Njoroge, good morning. Good morning, Mr. Kamau. Nĩ kwega wa Kang'ethe, ndarĩ na ũru rũcinĩ. We ũhana atĩa? Niĩ ona niĩ ndina kaũru. No gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ atwarahũrĩte. Yes. Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ngai ũrĩa warĩ kuo kuma o kĩambĩrĩria, ũrĩa wĩkuo na ũgũtũra, tũkamwĩra thengio mũno, rĩtwa rĩake rĩrogocwo tene na tene. Nĩguo, nĩguo. Itegũgwatha rĩ, ũmũthĩ arĩ mweri 10 na nĩ mũthenya wa gatatũ rĩ, ngwenda ũtonye thimũ-inĩ ĩyo yaku, nĩyo kawaru, ũtũrorere kana he mwĩroreri wa gũtũmĩra kiugo kĩa rũcinĩ. Ndĩna ciugo nyingĩ, no ngũthoma kĩrĩa gĩũkire mbere. Kĩrĩa gĩũkire mbere kiumĩte Thaburi 27 kamũhari ka mbere. Psalms, Thaburi. Psalms 27 verse 1. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa, ndirĩ hingo ngetigĩra. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra mogwati-inĩ mothe, ndirĩ hĩndĩ ngetigĩra. Cokera rĩngĩ, Njoroge. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa ona ũhonokio wakwa, ndirĩ hingo ngetigĩra. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra mogwati-inĩ mothe, ndirĩ hĩndĩ ngetigĩra. Atĩ Mwathani nĩwe ũtheri na ũhonokio wakwa, na ndirĩ hĩndĩ ngetigĩra. Ndirĩ hĩndĩ ngetigĩra. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra mogwati-inĩ mothe, ndirĩ hĩndĩ ngetigĩra. Hau ndaigua hena ciugo rĩrĩ, hena kiugo kĩa ũtheri, hena kiugo ũhonokio. Ũhonokio. Korwo nĩ kũhunjia, korwo ndĩ mũhunjia, hena guoya, na hena mogwati, na hena ũgitĩri. Na hena ũgitĩri. Korwo ndĩ mũhunjia, icio nĩcio ciugo iria ingĩhũthĩra kũhe andũ kiugo. Ũtheri, Ũtheri, ũhonokio, guoya, guoya, ũgitĩri na Ũgitĩri. mogwati. Ũgitĩri na mogwati. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Njoroge, wĩna Ngai rĩ, gũtirĩ ũtheri nduma ũngĩcemania nayo. Haya, wĩna ũtheri, wĩna Ngai rĩ, kana wĩna Mwathani rĩ, nĩ ũkahonokio. Wĩna Ngai rĩ, ndũbatiĩ gwĩtigĩra ũndũ. Wĩna Ngai rĩ, nĩ arĩkũgitagĩra kuma mogwati-inĩ. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen. Twatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gregory Mũciri. Gregory Mũciri, ndũngĩrigwo nĩwe. Nĩ ngũmũmenya Wa harĩa mũno. Kĩrigiti. Mũciri, nĩ gũtuĩke guo, Ndĩratũmĩra thengio kĩheo gitũ kĩa Mũciri. mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ageithio nginya nĩ macĩ. Nĩguo, nĩguo. Mũciri gaithĩka mũno. Ngwĩrĩga hĩndĩ ĩmwe twacerete Kiambu, ndakuonire Mũciri, tũcerete Kiambu kũndũ kwarĩ na lavish party. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good all the time. And all the time, Kamau. God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na tũregire ti Ngai o ĩrĩa wathi wacaria na kuga atĩ ũgethondekera gakai gaku. Aca, nĩ Ngai wĩ matu-inĩ, nĩ Ngai ũrĩ igũrũ, nĩ Ngai mũtũra muoyo, ũrĩa warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, ũrĩa wĩ kuo na ũgũtũra. He rwĩmbo ndageri kũririkana rũke meciria-inĩ makwa, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa na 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 na, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare, ũcio nĩwe niĩ ngũtũrĩra. He rwĩmbo rũinaga ũguo. Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare. Mwĩrori, tatũmĩre rwĩmbo rũu nĩ rwaũ? Ngai ũrĩa ũtũmaga na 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 na. Hau ha ũrĩa tũmaga mbura yure nĩ ndamũmenya. Wahona, ĩ? Ndaruona, ndarũ nĩ rwaingĩra meciria-inĩ no Ũcio nĩwe niĩ ngũtũrĩra. Ndiũ ũrĩa rwĩtagwo na nĩ rwa no gũka rũroka meciria-inĩ. Otherwise ndikĩrĩ na ũru, ndĩrarĩ gũkũ hwaĩ, tumĩte gũkũ ũtukũ ũtukũ twĩna Captain Kũng'o wa Mũigai. Nĩ ndona. Ĩĩ, mathaa macio tũgĩcira rĩ, we ndũrakĩrĩ o kũrĩa luxurious estate. Ehe, haya, reke tũingĩre ngathĩti-inĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ. Tũtanathi ngathĩti-inĩ, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, naniĩ twĩna Vmax Business Limited ũmũthĩ. Tũgũka gũtarĩria ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa bũrũri wa China. Nĩ Milka wa Mboi wa Mwangi kuma Vmax Business Center atũtarĩrie thabarĩ cia China rĩ, nĩkĩ gĩkuo, nĩkĩ twagĩra kuo, nĩkĩ kĩega kĩngĩtũma hũthĩre mbeca ciakwa gũthiĩ nginya bũrũri wa China, mbeca icio no icoke na cingĩcoka atĩa, ideas cia biacara nĩ irĩkũ onete, tondũ nĩ mũthii China o ta ũrĩa Njoroge wa Gĩthĩi ũthiaga ikino. Ĩĩ, na niĩ ithaa rĩa 1:30 nginya 2:00 rĩ, ngũkorwo na andũ erĩ, ngũkorwo na mũndũ wĩtagwo Nderi Ndĩani. Atĩ ũ? Nderi Ndĩani. Nĩ rĩtwa rĩake? Ĩĩ. Nderi Ndĩani. Nĩ wakiri. Egũka njikare o hau. Nderi Ndĩani. Haya na tucoke tukorwo na mundu gwitwo Kathirungu uyu ni mutaaramu wa mwathanire. Tukorwo tukirora maundu ma miaka 3 maria President Ruto akoretwo agika. Mundu witwo Nderi Diani ni wa mwena uria utarakenio ni mwena wao wa president. Nake mundu gwitwo Kathirungu ni wa mwena uria urakenio ni uria Ruto ekite atia arutite wira. Gukorwo na miena iri uyu akaiga uu nake akaiga uu riu kogukorwo idereti njega muno igie uhoro wa miaka 3 ya utongoria wa President William Ruto. Na ngathĩti ya Daily Nation yo ya uhoro wa miaka ĩyo 3 ĩkauga atĩrĩrĩ mahinda nĩ gũthira marathira tũtirĩ na ihinda tũtigĩtie Njoroge thĩ wa ihinda inini miaka ĩrĩ ndĩngĩthira itiguo tũtigĩtie kĩndũ mĩeri 22 tũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 Ngai atũkinyĩrie. He maũndũ marĩa President eranĩire tũtihota kũmagweta mothe thaa ici nĩ mega makũgwetwo hĩndĩ ĩrĩa tũramuramura maũndũ 12 maria ngathĩti ya Daily Nation ĩrorete ĩkona maya nĩ twereirwo nĩ marĩkũ mahingĩtio na nĩ marĩkũ matahingĩtio. Maũndũ 12 ngathĩti ĩkiuga mahinda no gũthiĩ marathiĩ na thirikari no ĩrathiĩ na mbere na kũrumio nĩ tondũ wa ũhoro wĩgiĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ na ũhoro wĩgiĩ ungumania na hatirĩ na mahinda. Mahinda maya matigarĩte rĩ President William Ruto ndagĩtarĩ William Ruto rĩ nĩ ekũhota kũhingia ciĩranĩro iria erĩire Akenya citahingĩte. Hena kĩũria kĩrorio harĩa rũgongo na kĩrorio igũrũ rĩgiĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua. Kĩũria kĩroiga atĩa? Arorio atĩrĩrĩ nĩ kingmaker kana we akakorwo agĩcaria ngerenwa kana ĩtagwo atĩa thũmbĩ. Nĩ mũhumbani thũmbĩ kana nĩ mwethi thũmbĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio. Na tũkageria gũtarĩrio maũndũ makoniĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua atĩ kwĩ andũ matangĩenda gwĩciria Gachagua president. Ndiracoka ndona atĩrĩ atĩ agĩkorwo marenda kũhũthĩra Gachagua kweheria Ruto no matikamuthura. Matingĩmũthura gĩtĩ kĩnene no nĩ marakena mũno hĩndĩ ĩrĩa thaa ici areka atĩa ararumia Ruto arahũra president. Ũhoro ũcio wĩ ngathĩti-inĩ page 7 tũkorwo tũkĩũmuramura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya tũngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Yes. Tũrerwo atĩrĩrĩ ĩretwo Billionaires League. No ũcio waingĩra ligi ya thũng'ũng'ũ kuratuika atiriri ndona thũng'ũng'ũ ciĩ haha ta rĩu nĩngũmenya mũndũ ũgwĩtwo ũyũ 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 ndona Bill Gates nĩ Elon Musk nĩ ndona nĩ Bill Gates Elon Musk ũyũ nĩ Zuckerberg ũyũ nĩ Mark Zuckerberg wa Facebook ũcio wĩ igũrũ rĩake nĩ Beyonce ũrĩa mũini mũtumia wa Jay-Z ndĩreciria nĩ Oprah Winfrey ũcio nĩ Oprah Winfrey yes ũyũ ndĩreciria nĩ Bill Gates ũyũ nĩ Bill Gates ũyũ na macicio kĩanda nĩ Bill Gates ũyũ wĩ igũrũ no nĩwe Elon Musk nĩwe mwene X na Tesla na Tesla maya nĩ mabilionea rĩu kũratuĩka atĩrĩ mabilionea maya he maica maikaraga na he mũndũ ũngĩ nginya wekĩrwo tũmĩwanu ahana ta manja Ngai he mũndũ ũranjũririe ethekaga atĩa ndĩramũria arendaga ndĩrage no haha niĩ ngũgĩtheka akĩigue ũru we ũragia athekaga atĩa rĩ ĩno ĩno gũtirĩ mũndũ ũtegũtheka ta rora ũyũ wekĩrwo ekĩrwo mĩwani atĩa nake nĩaingĩra kĩrathi kĩrĩa ndĩratuĩka billionaire nĩ ahana celebrity billionaire tech billionaire nĩ president wa bũrũri ũyũ William Ruto tondũ nĩoya ndege athiĩ kũrĩa Addis Ababa Ethiopia ahũthĩra ciringi milioni 12 gũthiĩ Addis Ababa na private jet. Ate president ma metagwo Madigaga ate president athiĩ bũrũri wa Ethiopia ahũthĩra mbeca nyingĩ ũguo ĩta twĩ bũrũri wa mabilionea rĩrĩ cukuru ina thĩna wa mbeca rĩrĩ county citarĩhĩte andũ ayo mĩcara no warora ũtongoria wake rĩ ai nĩ wa wĩitangi nĩ wa ũhũthĩri wa mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩroiga ĩgakiuga president rĩu aingĩra kĩrathi kĩa mabilionaires maya na tũraria ũhoro wa Beyonce tukaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Mark Zuckerberg tukaria ũhoro wa kĩrathi gĩkĩ mabilionaires mũndũ ta Oprah Winfrey Elon Musk nĩ Elon kana nĩ Elon Elon Musk na Bill Gates ti Bill Gates wĩ haha ĩkaĩ gũtarĩ billionaire mũndũ mũirũ ũyũ akĩrĩ Beyonce na ũrĩa ndeciria nĩ andũ airũ nao ndĩrona tarĩ mũndũ ndauga mũndũ wa ũikaraga Africa gũtirĩ Africans ĩni Aliko Dangote wa Nigeria ona family ĩho ĩtagwo Shawiri ndika nĩ ya Egypt kana nĩ ya South Africa yeah. Haya hena wakiri ũroragirwo nĩguo ngathĩti ĩratwĩra kũrĩa Karen arahũrirwo rithathi mathaa ma hwaĩ-inĩ icio nacio no tũkwĩra mwĩroreri wakiri ũcio nĩ ũrĩkũ na kũrathire atĩa mwĩroreri ndũngĩaga kaũndũ ũngĩtwĩra no ũtwĩre kaũndũ ona ka good morning namba itũ ya SMS Na ndeciria ũmũthĩ nĩ canje wega nĩ 22488 nĩgetha tũthome message icio. Mũndũ ũgwĩtwo hena andũ ndonio maranegena rĩrĩa tũtegũthoma 2248, koguo ndĩreciria kamacini ũmũthĩ ge sawa. Nĩngwendaga rĩrĩ, Kamau. Mwĩroreri aroiga atĩa? Ũtananjikĩria thome mohoro rĩ, nĩngwenda tuone page 2 ya ngathĩti nĩgetha gĩkorwo gĩkĩũria tũkũria Kenya. Page 2 ya Ngathĩti ngathĩti ya The Standard, page 3. Hau igũrũ tikũratuĩka atĩrĩrĩ, akenya aingĩ na andũ aingĩ agima matirona toro na rĩu nĩ marahũthĩra drugs. More adults are losing sleep and turning into drugs, na kũratuĩka nĩ stress, kũhũthĩra thimũ na lifestyle choices nĩ ciratũma twage toro. Nĩ ngwenda gũkũria, we nĩ wagaga toro? Niĩ ndiagaga When was the toro. last time wagire toro? Nĩ ngathĩti yandĩka. Nĩroria mũkenya, namba itũ ya SMS 22488, na we nĩ wagaga toro? Tũgũkorwo tũkĩrora nĩ tũkũrikĩra nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ Niĩ kũratuĩka hakwa rĩ. matirana toro na aingĩ maracoka drugs. Nĩ we wĩna jibu kana jibu? Niĩ hakwa rĩ, niĩ ndiagaga toro, ngomaga ta mumo. Niĩ ndiagaga toro, niĩ ngwaga toro nĩkĩ? Niĩ na nĩ makaga mũno. Ngĩciria Rũcinĩ ũhoro wa kĩ? mũndũ akomaga rũcinĩ nĩ aramu ĩgwĩtaga. Yeah, niĩ ngomaga ta mumo. Na rĩu kũratuĩka andũ aingĩ Ngwaga toro nĩkĩ? matirona toro nĩ tondũ rĩrĩ, wa mbere nĩ stress, kwĩjucia na maũndũ mataragũkonia, maũndũ matagũkonie na thimũ. Njoroge, nĩ ũigua ndeto cia mwetherero? Ĩyo nĩ ya mwetherero, aca. Nĩguo. Andũ nĩ maraga toro. Marĩtie na mũndũ ũmwe. Wĩna- Nĩ ta ũrĩa ũngĩũria kĩbico haha kĩũria kĩa rĩrĩ, andũ maraga kũgũra mburoti nĩkĩ? Anja ya mũndũ ũmwe rĩ, nĩ nginyu kũheana kĩrĩa. Opinion. No mũndũ ũrĩa ũheanĩte aretwo Professor Kennedy Imbuki, nĩ clinical psychologist. Kwĩna thĩna wa andũ kwaga toro. Thomere mohoro. Haya. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩhũrĩra ndebe mũbango mwerũ wa ũrigiti wa SHA, thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtũngio ciũria nĩ mũingĩ ciĩgiĩ mũbango ũyũ ũrĩa maratetia na njĩra nene. Na itũra rĩa kũndũ gĩtagwo kĩa Manyeki gũkũ nĩ wadi-inĩ ya Tembere Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ arekorire akĩng'ethanĩra na marũrũ ma aikari arĩa maramwĩrire kĩng'ang'a-inĩ atĩ SHA ĩna mathĩna kĩhĩri. Mboni wa Thuku nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kirinyaga na nĩwe ũratarĩria. Manyeki hoĩ, ithaa rĩrĩ ũngĩthiĩ kũihũria saa ona ndũrorio kĩrĩa wĩ nakĩo, ũroka ũkũnĩtwo 750, 650, 600, ona gũtirĩ kĩũria ũrorio. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩtumũkĩte mwena wa Kĩamanyeki wodi-inĩ ya Tebere Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, thutha wa mũtumia ũrĩa ũĩkaine ta Marion Waithera gũkorwo akĩũria ciũria nditũ kũrĩ mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni kumana na kwaga gũteithĩka na mũtambo wa ũrigiti wa SHA. Kwĩna ndawa mũnyaka, ĩna Kĩamanyeki, ĩna ndawa kĩrĩ nginya Panado, na ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, nĩka na nĩĩratũteithia biũ, saa nĩĩratũteithia, nĩtũrareka. No atĩrĩrĩ, wona wathiĩ Kĩamanyeki dispensary, wathiĩ Gathigini, gũtirĩ ndawa. Augĩte atĩ mũbango ndũkoretwo ũkĩguna mũingĩ kuona atĩ ndũrahũthĩra njĩra iria iramenyeka nĩ mũingĩ, akiuga atĩ akenya aingĩ nĩ maragirĩka nĩ mũbango ũyũ. Marion agĩtarĩria abithaa mũnene wa thirikari ũrĩa Akenya matarĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũgima wa mwĩrĩ. Wathiĩ kĩmbĩmbĩ ũrandĩkĩrwo kagũre ndũĩ ndawa, na kũu nĩkuo kwĩna free free gũthondekwo. Tũkoria atĩrĩrĩ, ona wakoma rĩ, nĩ ũrarĩhĩrwo nĩ sawa, no nawe rĩ, ũkerwo ũrĩhe mwaka mũgi. Tũrenda 500 ikuore, reke tũgũtarĩrie, tũrenda 500 ikuore na tũrĩhage o mweri o mweri, kana mũtirenda kũrĩhaga mweri? Nĩ ũndũ ũrĩa ũhete mwandĩki mũkaru ihinda iritũ rĩa kũiguithia mũingĩ ciĩgiĩ SHA, mũingĩ ũkiuga atĩ ndũrenda gũkorwo ũkĩrĩhio marĩhi ma mwaka mũgima. Hayo nĩ mawoni ya wananchi, koguo ũrĩa tũgwĩka nĩ gũcoka na mawoni acu, tũthiĩ tuge atĩ mũtirenda maũndũ ma lipa SHA pole pole, no nĩ tũkwarĩrĩria tondũ kwĩna committee ĩrĩa ĩndilaga na maũndũ ma gũ-set standards kana gũ-set maũndũ acu ma mbeca. Ndeto ta ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũngio atongoria angĩ, makĩria rĩrĩa maratarĩria mũingĩ ciĩgiĩ SHA matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhĩria wĩra arĩa maranyita thirikari mbaru mũbango-inĩ ũyũ. Tũgũithĩrio SHA tũrĩmage o mweri o mweri, tũtige kwĩrwo tũrĩmage mwaka, tondũ ithuĩ tũhacũra mwaka mũgima nĩ tũbinyagĩrĩrio. Andũ-inĩ a Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nega muno Boni wa Thuku. Mũingĩ wa itũra rĩa Ũnjirũ gũkũ nĩ mwena wa Karũgia Yego gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ maroragire mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo agĩtharĩkĩra mũingĩ na njĩra ya kũmatemanga na banga, amwe magakua na angĩ magatigwo na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ yao. Gĩko gĩkĩ gĩa ica ikuhĩ, gĩko gĩkĩ nĩ gĩa ica ikuhĩ ũtukũ wa ũmũthĩ wa gũkĩa ira, na arerĩkana oragire Samson Waithaka thikũ nini tu thutha wake gũkuruhanio na gũtemanga mũrutwo ũngĩ wa mĩcũkĩ na ũrĩa ũratambũrĩka kana ũramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Victor Kinuthia nĩ mwandĩki wa mohoro aratindire mwena ũcio na nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ũnjirũ mwena wa Kangema augĩte ciaigana nĩ ciaigana na gũtharĩkĩra mwĩkũĩrwo ũĩkaine ta Wanyoike Macharia wa mĩaka 32 wamũrumia mbara ya ndũndio na gũcoka kũmundia mwĩrĩ wake. Kũrĩa anyitirwo twambatania nake nginya ndagĩka ya mũico rĩrĩa anyitwo oragwo na acinwo na thigari cia Gĩkũyũ cioka gũtwĩtia mbeca tondũ nĩ moka haha. Mwĩkũĩrwo ũyũ arerĩkana gũkorwo na mũtugo wa gũtharĩkagĩra andũ na banga hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ agĩtemanga Samson Waithaka na kũmũraga hau hau ta ũrĩa mamu wao aratarĩria. Aramũtemire na arakua hau hau na rĩu arĩ mocarĩ Kangema. Rĩu ihoya rĩrĩa tũngĩkĩhoya gũkũ itũra rĩrĩ ritũ tũkũhoya o tũheo thirikari ĩna hinya, tondũ rĩu mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩcoka ona hanini. Akorirwo handũ barabara-inĩ akĩinũka akiuma wĩra, arahiũkie rũbanga rũrũ na guoko rũthĩa rũikarĩte ũguo ikarĩte na kĩroma gĩkĩ ndarĩ. Thikũ nini hĩtũku mwĩkũĩrwo ũyũ no erĩga gũtemanga mũrutwo wa thukuru wa kothi cia moko wa Micuki ũrĩa rĩu ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Wanyoike nĩ erĩga gũtema mũrutwo ndĩrakomborithĩtie gwakwa na mũkorire bara na nĩ ndĩrathiĩte Kenyatta Sunday ngĩona mwanake ũcio ona rĩu kũratuĩka nĩ arathithina harĩa atumĩtwo nĩ harauma maĩ na kũratuĩka akorwo ndakũhona nĩ agũthĩnjwo rĩngĩ tondũ nĩ ahutĩtio mũkiha wa kĩongo. Wa kĩeha nĩ atĩ to aya tu agerete ngero ĩno amu kũrĩ na angĩ kũrĩa kũringana na aikari arehĩtĩire kũraga andũ makĩria ya 10. Kĩroko arokire haha nĩ gwa kũrũngie akũhiũragia banga akĩhakaga banga mata akaiga niĩ arĩa ndĩrombũka nao nĩ ndĩharĩirie na ngũtiga ndoraga arĩa ndigarĩtie ndingĩmatigia ngũkĩmatigia atĩa tũtirĩ nĩ twaigua twĩna thayũ nĩ twahorahorererwo hanini rĩu tũtiracakaya tũgũgĩcakaya kĩ tũgũgĩcakaya mũragani. Mũingĩ ũmenereirie maabitha ceceni nini ya borithi ya Gĩkũyũ-inĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao amu matũire mahũrĩte riboti na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe makinyũkagĩria mwĩkũĩrwo ũyũ. Korwo twagĩa na thirikari borithi angĩ mangĩtũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ no tũkorwo tũrĩega mũno. Thigari ici ciĩ gũkũ na cia mĩcuki ciothe cieherio harehwo thigari iramenya ũrĩa ireka ti thigari ciũkĩte gũthũkũma na kũnyua. He mũthigari kwanja ũcokete kũnyua agethugumĩra haha karũgia anyuaga agakoma agethugumĩra hau thĩ. Rĩu ũndũ ũcio haha tũrenda anake mena mayũ okorwo ti ũguo Gĩkũyũ borithi nĩ hingwo ithuĩ nĩ tũkũhota kwĩigĩra ũgitĩri. Ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo wa ngero ici nĩ arĩkĩtie kũragwo mũingĩ wa gũkũ ugĩte ũgũcokwo nĩ thayũ wona maabitha ceceni nini ya Gĩkũyũ mathamio makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karũgia Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũkire oro hanini tũgĩcokeria ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarũa kũrĩa gavana wa Nyandarũa Kĩarie Badilisha augĩte ndoĩ ithabu rĩa arutwo a natharĩ a thukuru cia mũthingi a secondary na ngathĩ ya igũrũ ya gĩthomo ũndũ ũrĩa ũrarigithia maseneta kũrĩa kana ũrĩa akoragwo akĩgayania basarĩ ya mwena ũcio wa Nyandarũa. Tũgũcokeria na ndeto icio twacokereria reke twambe tũkirie oro hanini. Bank to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ĩ hihi nĩ ũretha handũ hega ha gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku kana kũigithia na mũgũnda? Nĩ tũrakũnyita ũgeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ũkĩnengererio nĩ Farm Limited. Broti citũ nĩ cia 100 by 100 kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri, gated community na maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũgĩbatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citũ ciothe ciĩna ready title deeds na thogora mũbacĩrĩre wa 7.95 million tu. Na andũ aitũ a diaspora tukauga nĩ ngatho nĩ ũrĩa mũratwamũkĩrire na gũtũnyita ũgeni rĩrĩa tũramũgeneire states itiganĩte cia USA mweri-inĩ wa 7 thabarĩ-inĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo. Tũrakũnengereria Ruiru Villas, ndũkahĩtũkwo nĩ kanya gaka. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua yandĩkĩte tũrani na andũ angĩ matoĩkaine kana nĩ makinyanĩirie ikĩro cia gũkuhĩrĩria ciana ta arutani a natharĩ cia mũingĩ. Mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya Senate, Governor Kĩarie Badilisha augĩte atĩ ndoĩ ithabu rĩa arutwo a natharĩ a thukuru cia mũthingi, a secondary na a ngathĩ ya igũrũ ya gĩthomo, ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie maseneta makĩũria ũrĩa akoretwo akĩgayania basarĩ angĩkorwo ndoĩ ithabu rĩa arutwo arĩa maragunĩka. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro ena ũhoro ũcio makĩria. Let us continue, we'll get him there. Mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima ikĩro na ũramati wa ceceni cia gĩthomo kĩa natharĩ nĩho kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya Senate ĩgĩtongorio nĩ seneta wa Kwamũrwo Betty Montet ĩcemanĩtie na magegania ma kaunti ya Nyandarua. These answers have really been simplified. We thought they were very straightforward, but there is no one answer we can say we got satisfactorily. Gavana Kĩarie Badilisha erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ kwĩna andũ makĩria ma 100 arĩa mandĩkĩtwo ta karani ĩndĩ makoretwo makĩruta wĩra ta arutani a natharĩ. Karani aya matithomeire ũrutani, matirĩ na namba cia commission ya ũrutani na gũtirĩ na ũira wa atĩ nĩ mahĩtũkĩtie ikĩro cia gũkuhĩrĩria ciana. In Nyandarua, clerical officers are job group F. So these are teachers, job group F, but according to County Public Service Board establishment in Nyandarua, that's a clerical officer. You have hired clerical officers 2 on permanent and pensionable to teach in the nursery school. The most unfair thing that can ever happen. Can those staff be deployed to do anything else? Can you use them to be supervisors in your road networks? Can you use them to do other things, but not to touch the child? Ũthuthuria-inĩ ũyũ no kumbũkĩte atĩ gavana Badilisha ndoĩ nĩ arutwo aigana marĩ kaunti-inĩ yake kuma natharĩ nginya gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ. Nĩ ũndũ ũrigithĩtie maseneta makĩũria gavana akoretwo akĩheana atĩa basarĩ ya magana ma mamirioni ma mbeca kũrĩ arutwo arĩa toĩ. And please allow me also to take Gavana no arutĩtwo mahĩtia nĩ gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa akorire ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari cia na hau kabere Nyandarua ĩrĩa yateithagĩrĩria gũtirĩrĩra gĩthomo gĩkĩ. Ũmwe wa mĩtaratara ĩyo nĩ kũhe arutwo a natharĩ irio. Ũthuthuria-inĩ ũyũ gũkiumbũka atĩ gũtirĩ kĩndũ ciana cia natharĩ cirĩaga ũmũthĩ kaunti-inĩ ĩno. I'm looking at county capitation. They are giving 50 shillings per learner. If I do mathematics, I'm guessing that in Nyandarua they have about 25,000 kids, so they have spent 1 million and they're still not giving food. The parents of Nyandarua are giving 150 shillings for food. Igũrũ rĩa ũguo, aciari a Nyandarua nĩo merĩhagĩra bithi ya natharĩ 100% na thirikari yao ĩrendaga kwambĩrĩria kũmaũra mũrigo ũyũ mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Gavana akĩrahĩra gwaka irathi 30 tu cia natharĩ kuma rĩrĩa athurirwo, maseneta mamũthekereire kuona kaunti-inĩ iria ingĩ kũrĩa ũthuthuria ũyũ ũtabanĩtio magavana makĩte makĩria ma irathi 500 hakuhĩ o kaunti. Msalimia watu wa Nyandarua na muendelee kutulimia viazi to feed the nation, and please remember to feed your children. Kaunti ya Murang'a no ĩthũrimĩirwo gĩthomo kĩayo kĩa natharĩ kũrĩa gavana Irũngũ Kang'ata atũgĩrĩtio nĩ mĩtaratara ĩrĩa agathĩkĩte ũramati-inĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Kũringana na maseneta, harĩ magavana marĩa mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtirĩ ũkĩrĩte gavana Kang'ata, na aroria maseneta mateithĩrĩrie gũkwamũra mbeca cia basarĩ iria cihingĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩguo ahote kũrũnga gĩthomo harĩa gĩtigarĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. The control budget has not released county bursaries, and there's a huge uproar in Murang'a and other counties. And personally, I think counties providing bursaries is the right thing and the moral thing to do. Bunge ya Senate ĩnyitĩrĩire atĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yathũrima na yarũnga ũramati na motungata marĩa maraheanwo natharĩ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Ngĩribotera Inoro TV kuma cikaro-inĩ cia bunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra ta ĩyo nguhĩ ũkũmamũkĩra ona cia ndatha 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũreka. Karibu sana, nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩwe ũtũtuĩte ũguo tũrĩ, nĩwe ũtũkinyĩtie hau mwĩroreri ona harĩ na Ngai no nĩwe ũtũkinyĩtie nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Nĩ tũkenaga mũno hĩrĩa tũkũmenya atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Renz geithĩka wa Kutus mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Famwe Marĩira mwarimũ Jago nĩ ũranjĩra ngũgeithĩrie Macharia wa Amazing. Ona ndũrĩ mũndũ ũngĩ wanjĩra ngũgeithĩrie, wanjĩra Mashaa wa Amazing ageithĩke. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Mashaa wa Amazing. Mũndũ ũgwĩtwo Wanyeki wa Ratiri geithĩka mũno mwarimũ Jago ndathoma yaku. Charles wa Sabasaba ũranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ma gavana wanyu nĩ ageretie mũno wa kũrĩa Murang'a no kaigua geithĩrio Simon wa Shira wa Magunas no kaiga warahũrirwo we ũraiga njarahũrĩra yeye ũrĩ Charles wa Sabasaba. Mũndũ ũgwĩtwo Hosana wa Kutus geithĩka mũno. Daktari Ngesho wa Wambui geithĩka mũno na njĩra ngũheanĩre pole kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Jimmy Mũhĩhĩ ũrĩtigĩtwo nĩ mũtumia wake ũgwĩtwo Jacinta wa Ngũi Njeri, pole sana. Watu ndũmĩrĩri watũmĩrwo nĩ andũ othe arĩa meitaga 06 Brothers makwĩra ũgĩe na ihinda kana Ngai akũhe mahinda mahoreru hĩndĩ ĩno ũracakaya gũtigwo nĩ mũtumia waku ũgwĩtwo Jacinta wa Ngũi wa Njeri. Ndatũmĩrwo nĩ Ngesho wa Wambui. John Kĩbona wa Tũritũ Kia Gardens geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Shujaa Artist Corona wa Nyoikio naye geithĩka mũno. Gregory Mũciro anjĩra ngũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Shifo Ikinya na Solomon Njoroge geithĩka nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gregory Mũciri harĩa handũ hetagwo Ahadi Kĩrigiti. Mũndũ ũgwĩtwo Christopher Gĩtaũ kana Mbunda geithĩka na nĩ ngũgũtũma ngeithi ũngeithĩrie ithe wa Mũroki na wanyona mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Kaniaru na ithe wa Mĩrĩthũ na arĩa othe mathiaga nao kĩama gĩa Kiro ũmageithie othe ũtegũcagũrwo nao. Mundu gwitwo Jerry wa Uji ona geithika muno ni ndakuona. Githambo the Mango Farmer ni ndakuona. Reke thi haria YouTube tondu hau ingiaga guthie ni ngukorwo hititie haha ni ihenya ihenya nigetha hutie andu maigana ona haria YouTube channel itu ya live tu haria live. Ngambiririe na mundu gwitwo Kamau wa Maspika geithika muno, Jeffrey Githinji geithika muno wi Saudi Arabia, mundu gwitwo Saimo wa Gatanga Suzy favorite, mundu John Mina guoko yange geithika muno, githenya wa Kamune koge wa Nyakahura na Dondo wa ndu mwe na mundu ugwitwo Ann Georges ni ndakuona, na mundu haha aranjira etagwo Francis Koigi na Dennis Kamau, undu mwe na mundu ugwitwo GK Karanja na Dave Pako. Inyuothe geithikai inyuothe hatari gucagura onau. Na ya mwisho ni ya mundu ugwitwo Danson Kenywa. Na he mundu unyandikagira message haha kana twandikagira haha YouTube akoragwo aimite kuritwo Kathmandu. Kathmandu ni capital city ya Africa witagwo Nepal. Ni ngwenda kuigua kuu kuhana atia mundu ugwitwo ni ritwa rirora anjiraga koragwo riri Kamau. Capital city ya Nepal ni kwitwo Kathmandu niguo twitwo Kathmandu. No nyende kuigua na ndaigua Kathmandu ni kuhiu ni gucinange indo ni Gen Z ya kuu. Okay. No nyende kuigua kuu kwao ri kuhana atia thaa ici. Ndukigeithia andu aku ihinda riaku na ndikwenda kuringirira niguo thengio. Yes. Ngwanjia na kuria United Kingdom. Muthuri ugwitwo Michael Jenga. Haya uretwo Jenga ta Jenga wa mbui wa muongerera. Etagwo atia? Michael Jenga. Kana muongerera. Ari Milton Keynes ndikandare tamuka wega Milton Keynes kuria United Kingdom. Arauga he hwaĩ nĩ wathoma mohoro na ndeto ya Naikuru wa mĩkirĩra ki ĩĩ nĩ mũtugo wakwa ĩĩ rĩrĩa ndathomire rũgano rũu rwa gavana wa Naikuru Mheshimiwa Susan Kihika rĩ ndĩrainire rwĩmbo rwa kĩama wa maru nguona arĩ wega gũkira ũguo. Thengio mũno Milton Keynes, Michael Jenga wĩ Milton Keynes. Message iyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Robert wa Maina ndarĩ na ũru, nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma Naikuru na mũtindie wega andĩki a mohoro a kũrĩa Naikuru. Wĩra wanyu nĩ ũroneka, mũrute wĩra oguo mũraruta. Nategea magazeti kama kawaida. Salimia Wajoroge wa Beja ari kuria uyu etagwo Wajoroge wa Beja kuma Ndonyo Cege Gatanga aranjira ngugeithia rucini etereire magatheti. Mwalimu Muigai wa Mwangi ndakĩrĩ o harĩa Sipiri arauga ndarĩ na ũru rucini nĩ arahũka wega. Salimia wakulima wote wa Olkalau Dairy. Arĩmi othe a Olkalau Dairy nĩ mwageithio rucini na mwarahũke wega. Mũtongoretio nĩ Reverend Kanyoni. Na mutindie wega mwageithio nĩ Kamau extension manager wa Olkalau Dairy. Ndaririkana nĩ muokĩte mũciĩ ũyũ hĩndĩ ĩmwe na no mũrĩgĩcoka hĩndĩ ĩngĩ. Reverend Kanyoni wa Olkalau Dairy na arĩmi othe mutindie wega kuma kũrĩ Kamau extension manager. Ya mũico nĩgetha tũkĩingĩre magathĩti-inĩ Mr. Njoroge rĩ, ndĩrerwo ngeithie ũ, ndĩrerwo good morning geithia retired Kenya Army officer Abel Gathura na mutumia Rahab wa Shogo wa PCEA Canaan kũrĩa Ruiru. Ũyũ nĩ Stephen Kariuki kuma Canaan General Stores. Ira nĩguo tũrarĩ na moderator. Ira nĩguo tũrarĩ na moderator wa General Assembly ya PCEA. Rĩu no akĩona ndaririkana ũguo nĩ tondũ wa kanitha wa PCEA Canaan makĩgeithĩke mũno na matindie wega. Njetĩkĩria nginyie hau. Na nĩ twageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mathenge Kabiru. Twageithĩka kuma kũrĩa gwa Solai. No arathondeka rangi. Ehe. Anjĩra salimia Kamau sana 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 na nĩ mũrutaga wĩra na aranjĩrire we nĩ wa kuma 6 to 9. Nona thinacara ya rũcinĩ 6 am to 9 am every day religiously. Ũngĩona mũndũ ũkĩrĩte thaa ici thinacara rĩ nĩ kuga ũkĩrire na kũu thaa 10 kana thaa 11. Nĩguo. Tũrĩ ũkĩri tene Njoroge. Ma tũkĩraga tene tũrorete rĩu mĩaka 10. Mĩaka 10. Na nĩ ũnyongerere ĩngĩ 12 na hau thutha ya gũkĩra tene. Mĩaka 23. Iyo na mutiri wa mũirũ ndĩronire nĩarakinyia mĩaka 23 gũkũ. Yes, mũtungatĩri. Twĩ mĩaka ĩmwe no ndakinyĩte gũkũ mbere ya mũturi. Acokire kũngora. Njũkĩrĩte mĩaka 23 thaa 9 cia ũtukũ o mũthenya. Every day in the morning. Tiga rĩrĩa wĩ rũtha. Tiga ona ndĩ rũtha tũrokĩũraga. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ rũtha mũkĩmuramura tũkĩrĩ na inyuĩ hau. Toro nĩ kũra ũraga nĩ kũmenyera. Tiga. Rĩrĩa ngĩthiĩte kũrĩa 06. Mwena 06 brothers. Tiga rĩrĩa tũcemanĩtie. Na kaingĩ rĩngĩ nĩ Friday koguo Saturday. Ndĩrokĩra tene. Ngokĩra thaa 2. Ngagĩthiĩ macamba-inĩ makwa. Nĩguo nĩguo. Rĩu kama ndĩrenda tũikĩrie ĩ. Tũgĩcokereria rĩ. Tũmuramure ngathĩti. Tũmuramure ngathĩti ĩrĩa ya Nation ĩ haha na ya Standard. Na cũcũ wa Komũ nĩ atũgeithia ĩ. Mena guka wa Komũ ĩ na maraire rũgito-inĩ. Nĩkĩ ningĩ? Guka ndaragĩteire cabi cia nyũmba. Guka wa Komũ arateire macabi. Hwaĩ. Rĩu maraire rũgito-inĩ mena cũcũ wa Komũ. Rĩu cũcũ wa Komũ rĩ. Araiga nĩ guka. Arera guka nĩwe ũrateire cabi. Guka nĩwe ũrarĩ na cabi mũthenya. Ndĩkana guka arathire rũru arate cabi. Rĩu agĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ matirĩ cabi cia nyũmba. Rĩu maraire hau rũgito-inĩ. Ũmenye tondũ monanĩte marĩ andũ ethĩ rĩ. Amwĩtaga mwanake cia cabi. Mwanake. Rĩu guka ndaramenya cabi ciĩkũ maraire rũgito-inĩ. Cũcũ wa Komũ na guka wa Komũ. Geithĩkai. Maikĩrie kanyamũ manyue cai. Matakĩrĩ na kĩndũ matangĩkĩingĩra nyũmba cabi irorire. Guka wa Komũ na cũcũ wa Komũ. Oima ndamaiguĩra tha ĩ. Marĩtwo nĩ heho. Heho. Nĩ gũthũgũnwo. Mathũgũnĩtwo nĩ he. Tũgũcokeria na ngathĩti ya Nation na Standard. Good morning. Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabi cia gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 12 wa kenda mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ithĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silver Seed Properties Limited Samuel Bogua ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kwĩgwatĩra skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ star 812 star 789 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ciria nĩ ũhoro wakwa ũkwaragia na tarora niĩ ndĩ haha ũguo hakuhĩ nawe hakuhĩ mũno ũraru wa accident ĩ hatĩka-inĩ. Guoguo ona mahoya ma diwari ma bamĩrĩ ĩno nĩ ma bata. Tigĩra ndagĩtarĩ anini marute wĩra. Thiĩ ũcenjie nguo icio, Kiara nĩ aroka. Kuma andũ erĩ wandakaragĩra nĩkĩ? Reke ngwĩre wa Gĩthĩnji. Yes. Ithaa rĩthiĩte. Ĩĩ, mathaa mathiĩte biũ na twageithio nĩ Tumi. Ĩĩ, Tumi aratwĩra atĩ ithe ndwamenya wa nyina wa Shiro. Ĩĩ. Ĩĩ, Tumi ndangĩrigana atĩ tũmũgeithirie mũndũ wĩtagwo Jagos Pharmacy harĩa Kĩrĩa-inĩ. Nĩguo Tumi nĩ Ĩĩ. twageithĩka na he handũ ngũtwara Tumi. Ĩĩ. Ica ikuhĩ. Ĩĩ. Ĩ werũ ũtarĩ ĩngĩ. Sawa sawa. Katũrĩkĩrie hau tũingĩre Igũkĩria ngathĩti-inĩ. hau ndeto Ĩĩ, icio. citigũkĩra hau. Njoroge mahinda mathiĩte mũno nginya ma president. Njiguaga Gĩkũyũ gĩkiuga riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Nĩguo. Na nĩma riũa rĩtingiuga atĩ rĩkũratha mũthamaki ũkĩra. Ĩhĩ. Na riũa no rĩra na riũa kũratha githĩ ti kwa mahinda nĩguo marathiĩ. Nĩguo. Twatigia ihinda ta rĩa mĩeri 22 tũkorwo tũgĩthurana. Nĩguo nĩguo. Na reke ngwĩre rĩgũthira o rĩu. Tũkũigua- Angĩkorwo 3 nĩ yathira. O rĩu Ĩĩ. tũrekire gĩthurano mĩaka 3 nĩ yathira. Ĩĩ, rĩgũthira o rĩu tũrigwo haiya. Ĩĩ, rĩu president he maũndũ atwĩrĩire tũkĩmũthura. Na maũndũ marĩa mũnene wa bũrũri atwĩrĩire rĩ, wa mbere nĩ atwĩrĩire ũhoro wa ũrĩmi. Agĩtwĩra egwĩka atĩa na ngirigaca. Araigire atĩrĩ atĩ egũ transform ũrĩmi gũkorwo andũ arĩmi mirioni 2 nĩ matonga matigage gũkorwo marĩ athĩni. Nĩ matongete. Kĩũria nĩ kĩu. Wa kerĩ president wa bũrũri atwĩrire nĩ ekũgeria mũno gũtwakĩra nyũmba cia gũikara na cia thogora wa thĩ. Nyũmba cigana Njoroge? 250,000 o mwaka. Nĩ ekĩte ũguo? Niĩ ndiũĩ. No nĩ kũrĩ nyũmba tũrona igĩakwo. Icio nĩ irakwo no Icio nĩ tũrona. tũtiĩ ithabu, yani nĩ ithabu itoĩ. Ĩĩ. Na ũrĩa hihi ũngĩtũhe ithabu rĩrĩ wega rĩa nyũmba iria ciakĩtwo rĩ, na ciakĩtwo kũ rĩ, na iroywo atĩa rĩ, nĩ PS Hinga. Charles Hinga. Etagwo Charles? Ĩĩ. Ĩni, ĩni. Charles Hinga ũcio no ahote gũtwĩra mũno ũhoro wa kĩoneki gĩkĩ kĩa nyũmba githĩ tiguo? President ũndũ wa gatatũ atwĩrĩire rĩ, nĩ atwĩrĩire ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Wa kĩbũrũri na nĩ wa mũndũ wothe wĩtagwo primary, ũkorwo wĩ funded by primary health care and comprehensive insurance. Haha nĩ tuonete kaũndũ gwa SHA. Ĩĩ. Ona tuĩka nĩ ndona mũtumia ũmwe kũrĩa Kĩrĩnyaga mohoro-inĩ maitũ akĩra PS wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni SHA ndĩreka atĩa? Aca mwĩra atĩrĩrĩ, maranegena nĩ ũndũ wa ihinda. Maraiga atĩrĩrĩ, ithuĩ ũhoro wa kwĩrwo atĩ tũthiĩ thibitarĩ ndarĩnjĩsta ngĩenda gũthondekwo njĩrwo ndĩhe mwaka mũgima mbeca cia mwaka mũgima rĩ, ndirĩ. Ũthiĩ wĩre anene acio aku nĩguo aratũmirwo. Ithuĩ no tũrutage twĩ tayari kũrĩhaga o mweri o mwe o mweri na auga macokio 500. Haya, wa kana president atwĩrĩire na haha nĩ ndĩrona nĩ ekĩte kaũndũ rĩ, nĩ ũhoro wa gĩthomo. Nĩ augire nĩ ekwandĩka arimũ nĩgetha kũnyihanyihia thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa wagi wa arimũ. Nĩ andĩkĩte arimũ? Ĩĩ, arimũ nĩ andĩke. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, no ithuĩ ti twagĩrĩire gũcokia, ithuĩ nĩ kuga twagĩrĩire kuga. Twĩte andũ a thirikari. Ĩhĩ, tũkĩrĩ a Kenya Njoroge na nĩ tũrona. Ĩni, kũrĩa gwĩkĩtwo wega rĩ, ndũkanaigue hinya kuga. Ĩĩ, na rĩu nĩ ũndũ andũ marona. Niĩ thikũ ici I deal with the fact. Angĩkorwo ũndũ nĩ mwĩke nĩ mwĩke, no korwo ũndũ ti mwĩke rĩ, ti mwĩke, tondũ tũikaraga Kenya na nĩ tũrona na maitho maitũ. Ta rĩu githĩ nduonete nyũmba harĩa Makenji? Kweri no wĩrigithie uge ndũcionete? Twarie ma ũndũ ũrona na maitho no uge ndũwonete. Namenya rĩu kũringana na wĩra witũ twagĩrĩire gwĩka kĩndũ gĩtagwo attribution. Atĩrĩrĩ, nyũmba nĩ njake Makenji nĩ No ndĩcionete. no ngĩthiĩ ũkore mũndũ agwĩta hau bara wagĩrĩire kuga kwĩ mũndũ ũrĩa kwĩrwo nĩ akuĩte, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũ confirm gĩkuũ ti mwandĩki wa mohoro nĩ Ũndũ mwĩke tondũ maitho makwa nĩ marawona rĩ, niĩ nĩ ndĩugaga. Na ũrĩa ũtarĩ mwĩke rĩ, onaguo no ndiugaga. Haya, rĩu namba 5 rĩ, twagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yeranĩire atĩ nĩ ĩgũkinyanĩria kĩndũ gĩtagwo two-third rule gender in positions, in public positions. Rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ Akenya mangĩũria atĩrĩrĩ, nĩ wata thirikari yotete kwandĩka na kũrehe watho ũcio wa maiganania atĩ mĩaka ya atumia na mĩaka ya arũme nĩ ĩrathingatwo. Nĩ kwerirwo atĩ atumia nĩ mũkũheo free sanitary towels, taurũ cia ũtheru, na gũgĩtuĩka taurũ icio ikũigwo thukuru-inĩ ciothe na cigwo thĩinĩ wa cioro cia mũingĩ. Atumia ta twĩrei, tondũ rĩu kĩu no ndĩmũrie, tondũ ndigĩtonyaga cioro cianyu. Nĩ muonete free sanitary towels in all schools and public washrooms. Rĩu kĩu no njwĩrwo, no njũrie tondũ nditonyaga cioro cia andũ acio. Sawa. Haya, wa mũgwanja. Nĩ gwatuĩkĩte atĩ thirikari nĩ ĩgwĩkĩra maũndũ ma gũthuthuria rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo state capture. Kũhũra biacara na bũrũri. Ĩĩ, no cio ndĩrona ta kũrarehirwo watho. No kamĩtĩ icio itirĩ ciathondekwo. Wa kanana nĩ ũhoro wa devolution. Haya, maigĩte atĩrĩrĩ, devolution nĩ marĩtũmaga mbeca ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩ makaunti. Haha tiguo tondũ rĩrĩ, ira nĩ tũrathomire tũrona kaunti cigana ũna ti itihotete kũrĩha andũ ao mĩcara. Mũcara wa mweri wa 7, mũcara wa mweri wa 8. Kaunti nĩ icerithagĩrio mbeca ciacio, hau tũtingĩaga kuga tondũ nĩ tũthomaga magathĩti-inĩ. Yes. Haya, kwĩna kĩndũ kĩetwo Human Rights Na ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ gatuĩka kwĩna nĩ aigĩte nĩ akanina kĩndũ gĩtagwo extrajudicial execution by security agencies. Andũ kũragwo. Ĩĩ, nĩ thirikari, nĩ honge cia thirikari. Njoroge, ngũrie. Njũria. Andũ nĩ moragĩtwo nĩ thirikari? Ĩni, mũno. Oh. Mũno. Kwanja rĩrĩ, kwanja ya Gen Z. Ĩĩ, andũ nĩ moragĩtwo tondũ nĩ tũro nĩ tũrona. Tũthi wa 10. Haya, namba 10 rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, barabara ciarĩ irĩke, he barabara ciarĩ irĩke iria ciathiaga na mbere na gwakwo. Haya, ngwĩciria no irathiĩ na mbere na gũkĩrĩka kana na gũgĩakwo. Haya, nĩ aigĩte atĩrĩrĩ, nĩ aigĩte nĩ egũthondeka mawĩra, anine mawatho maritũ ma igoti, na acoke ongerere andũ mũndũ akona kanyamũ mũhuko. Reke rĩu kĩu tũrie mwĩroreri, nĩ mũthondekeirwo mawĩra? Haya, nĩ mwehereirio magoti ma kũhahama andũ? Mwĩna kanyamũ mũhuko? Mwĩna kanyamũ mũhuko? Rĩu kĩu niĩ ndingĩcokia tondũ niĩ no ngorwo ndĩna kanyamũ, we ndũrĩ. Haya, namba 12 rĩ, nĩ aigĩte atĩ nĩ egũthondeka kĩndũ gĩtagwo, kana nĩ ekũboost gĩtagwo manufacturing share of economy, yani gũkoragwo atĩrĩrĩ, economy itũ kana ũtonga wa bũrũri ũratongorio nĩ nginya kwĩna part nene mũno ĩreka indo citagwo manufacturing. Nĩguo maũndũ macio 12 kũratuĩka mahinda nĩ mathiu mũno. Ah, tũtikana president nĩ kũmahingia kwa ihinda rĩrĩ rĩtigarĩte, na thirikari yake nĩ ĩrahũrwo mũno nĩ tondũ wa kwaga gũtĩa ihoto cia ũmũndũ na ungumania gũkorwo wĩ mũingĩ. Maũndũ macio twagweta, mwĩroreri, nĩ maũndũ mamwe ũngĩona na maitho na mangĩ hihi ndũngĩmona. Tũthiĩ page 2, Njoroge. Eh, page 2 nĩ hodi. Na borithi no maragucania igũrũ rĩgiĩ kwandĩkwo gwa thigari makurutu 10,000. Kũrathire atĩrĩrĩ, kwĩna andũ metagwo National Police Service. Ĩno rĩu tiyo ya makomanda ma borithi matongoretio nĩ Douglas Kanja, na harĩ na National Police Service Commission. Ngucanio ĩgoka tondũ National Police Service Commission nĩ yanĩrĩire kuma ũmũthĩ, tondũ ngathĩti ĩrandĩkirwo hwaĩ, nĩ ĩgwĩkĩra kĩmenyithia gĩa kuoya makurutu 10,000 guothe bũrũri-inĩ. Arĩa wona marĩkia kuoywo rĩ, makaripoti training mweri 17 mweri wa 11. Twĩ hamwe? No tondũ waigua National Police Service Commission yanĩrĩra rĩ, tiyo ĩna mbia. Mbia iria irarĩ cirute wĩra ũcio rĩ, ciĩ kĩmondo. Kĩna kanja. Ciringi mirioni 379 iria ciĩkĩrĩtwo cia kũruta cia Thendi icio ina kanja, kĩmondo kĩu ĩnakĩo haha. Tathikĩrĩria. Appearing before the National Assembly Administration and National Security Committee, NPSC Chief Executive Peter Lelei said the commission had requested 379 million for recruitment expenditure but was allocated only 75 million. Notably, the budget for recruitment was directly allocated to the National Police Service. Haya. Mbia cina kanja cia kuoya borithi no wĩna hinya rĩu. Nĩ ũrĩa wĩna We kĩbeti. anĩrĩra niĩ nĩ ndĩ na mbia. Ah, wĩna kĩbeti nĩwe wĩna hinya. Yes. Ah. Ĩ, wethi wanĩrĩre nĩ ũroya borithi no kĩbeti kĩna. Wa mbere, mbeca iria irahũthĩkire rĩ, ciambĩte igakorwo na shortfall kana itinakinyanĩra na itinanengerwo NPSC, iranengerirwo NPS. Njoroge wa Gĩthĩnji, president nĩ arĩga gwĩta anene aya na magĩcira mũno. Ah, na kanja akĩra ambunge nĩ mekũgĩa na gĩikaro marĩ mĩena yerĩ nĩgetha mone ũrĩa mangĩruta wĩra me hamwe. Na akiuga ica ikuhĩ nĩ tũkuona borithi makĩoywo, amu nĩ gũkoretwo na ngucanio iwe yumĩrĩtie gatagatĩ ka borithi na mũmandĩki kana ũrĩa ũmanyabaraga, reke tũmwĩte nyabara wao. Haya. Haya, nĩ tũthi page 6 nĩ ũndũ wa mathaa. Okay. President William Ruto ekũrĩa bũrũri wa Ethiopia, Addis Ababa, na mũthenya ũrĩa nĩ arathire kuona damu nene mũno ĩrakirwo nĩ Ethiopia. Damu no kũratuĩka nĩ nene ũũ atĩ gũkorwo nĩ ĩmwe ya iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ, na nĩ hakoretwo na ngucanio gatagatĩ ga bũrũri wa Ethiopia na bũrũri wa wa Misri nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa maĩ ma rũĩ rũu rwa Nile, tondũ damu ĩno ĩrakwo na rũĩ na maĩ ma rũĩ rwa Nile. Tondũ Misiri rĩ, ĩ kĩanda wa Ethiopia, na njũĩ rũĩ rũrũ rwa Nile rĩ, rũgereire Sudan na Ethiopia, rumĩte gũkũ gwitũ na Uganda, rũgathiĩ nginya Misiri, na kĩndũ ta gĩcunjĩ kĩa 70 ũguo kana makĩria kĩa andũ a Misiri mahũthĩraga rũĩ rwa Nile kũrĩma. No Misiri nĩ bũrũri mũmũ. Mũmũ mũno, ona nĩkĩo ona mathiĩte mĩciĩ mĩingĩ ĩikarĩtwo ta rĩu Cairo yakĩtwo nĩ ũndũ wa rũĩ rũu rwa Nile, rwa Nile. Haya, no mũndũ ũgwĩtwo Mũethiopia rĩ, Ethiopia nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, nakuo Misiri nĩ ta kũrĩa Ikamba-inĩ. You're right. Tiguo? Nĩguo. Gũkũ twĩ igũrũ, kũrĩa me kĩanda. Koguo rĩu twĩ Ethiopia tũgĩaka ndamu nene gũkũ rĩ, nĩ raithi mũno andũ arĩa me kĩanda mage maĩ. Ta rĩu ta imagine rĩrĩ, rũĩ rwa Sagana rwakĩtwo ndamu. Ikamba-inĩ no mone maĩ. Mangĩthĩna mũno. One rĩu nĩ toguo. Nginya rĩu arĩa mena kũrĩa kĩanda-inĩ Ikamba-inĩ, arĩa mena kũrĩa Tana River na kũu. Ĩgũikũrũka nginya hakuhĩ Mombatha. Njũĩ citiumaga Gĩkũyũ igaikũrũka nginya Mombasa. Yes. Aya. Ethiopia hũthĩra mbia ĩ $5 billion. Icio nĩ birioni 600. Na nĩ mbia ciao. Tuge birioni 700. Kana mbia atĩa? Nĩo kũhothania. Mũngĩ bũrũri-inĩ. Ona ithuĩ Kenya tũngĩrwo tũhothe twĩke ũndũ tũngĩhotha. Na ndemu ĩyo yoya mĩaka 13 gwakwo, ona harĩ na wagagu na bũrũri wa Misiri. President William Ruto nĩ ararĩ kũmĩona nĩwe ũyũ. Na araugire bũrũri wa Kenya nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na Ethiopia. Ethiopia is a key regional partner. Na bũrũri wa Ethiopia nga nĩ ũthiĩte mũno. Na namenya nyamũ ĩno ndemu ĩno mbere no ĩgũcoka ĩthondeke thitima. Thatha nĩ gũkorwo ya maĩ rĩ. Na ĩgũthondeka thitima ĩngĩhota kũhũnia 60% ya mabataro ma thitima bũrũri-inĩ ũcio wa Ethiopia. Na bũrũri wa Ethiopia nĩ mũnene by the way. Wĩna andũ mirioni 110 na bũrũri ũndũ wathirwo. Ti ta ithuĩ. Ndĩ makĩhotire nyamũ ĩrĩa twathomaga history twetagwo Battle of Adwa. Ya Mũitaliano. Mũitaliano nĩwe ũngĩathire kũu. Na njiguaga nĩkuo rĩrĩ. Getagwo atĩa na gĩthũngũ? Gathandũkũ ka ka maathani ga kĩrĩkanĩro. Covenant. Nĩ gwĩtagwo atĩ gakoragwo kũu Ethiopia. Ndanaigua ũhoro ũcio, ndanona nginya rũgano ng'ano cianekwo nyingĩ. No Ethiopia rĩ, nĩkĩo nĩkuo gũkĩũĩkaine nĩ ũndũ wa Haile Selassie, andũ arĩa marũmagĩrĩra ndini ya Rastafari. Na Ethiopia ti bũrũri mũũru tũngĩingĩra kuo, angĩkorwo kwĩna andũ mirioni 110 rĩ, mũragĩkorwo na kanyamũ angĩendia kuo rĩ, kĩrĩa mekĩte andũ a Ethiopia nĩ mendete bũrũri wao ũũ atĩ ũkĩingĩra kũu wĩ mũgeni nĩ ũmenyekaga. Prime Minister wao etagwo Abiy Ahmed arauga ũrugũri ũyũ wa ndemu ĩno ĩretwo GERD nĩ ũtonga mũnene mũno kũrĩ bũrũri wa Ethiopia ũkĩrĩte GDP yao ya ihinda-inĩ rĩrĩ. Akoiga atĩrĩrĩ, the era of begging has ended. Nĩ ũririkanaga mbica cio ciaumaga tene cia ng'aragu Ethiopia? Ethiopia. Rĩu arauga mahinda mau nĩ mahĩtũku, rĩu ndemu ĩno ĩkũmahe thitima, ĩmahotithie kũrĩma, mahote gwĩka maũndũ maingĩ na manene. Bũrũri wa Sudan ti mũkenu na bũrũri wa Egypt ti mũkenu tondũ marauga ndemu ĩyo nĩ ĩkũmaninĩra maĩ. Nĩũĩ ndemu ĩyo yakĩtwo ũraihu wa Kĩnjoroge? Kilomita 2. Ndemu. 2 kilometers na ũraihu wa fiti 400 hakuhĩ mana ma kĩndũ. Ndemu the maĩ matheri kilomita 2. Kilomita 2 kĩrĩ nene mũno. Tuona nĩ cubic kĩrĩa cigana? Ĩrakua maĩ cubic 74 billion cubic meter. We ĩngĩhũra. Aino ĩngĩhũra nĩ mathira othe. Ĩngĩkua kĩanda gĩothe. Ĩngĩnina bũrũri ũcio wothe. No ngwĩciria nĩ njake wega. Yakwa na mĩaka 13. Haha nĩho rĩu wa ma engineer. Rĩu haha nĩho ũtangĩthaka mũndũ waregire, ta imagine mũndũ waire kĩgerio agĩthiĩ gwaka nyamũ ta ĩyo. Tũtingĩtĩkĩra. Ta imagine aire kĩgerio kana akĩiyĩra kĩgerio nĩgetha ahĩtũke, ta imagine atĩ nĩwe ũroha valve ya mũico. Ũtarĩ ũrĩa thĩna ũrĩa ũngĩ gwakwo. Africa gũtirĩ gwakwo project ta ĩyo. Ĩno nĩyo project ĩrĩa nene mũno gwakwo thĩinĩ wa Africa. No nĩ njugaga president ũrĩa warĩ wa tene wa Libya rĩ, nĩ akire man-made lake bũrũri-inĩ wa Libya, o nene mũno. Muammar Gaddafi. Nĩ akire iria inene mũno rĩkoragwo bũrũri-inĩ ũcio rĩa man-made. He ũndũ ũmwe Gaddafi augaga na nĩ wangenagia mũno, augaga Africa ũtuĩke bũrũri ũmwe. Tũthiĩ page 7 rĩu twarie ũhoro wa siasa, Nĩ tondũ ici nĩ hodi. ndeto, ici nĩ ndeto andũ mekwenda kũigua wega nĩgetha manyite. Tũhe ndeto ici. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ Rigathi wa Gachagua, na kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, ena kũrerwo e gacĩra-inĩ gatagatĩ, gacĩra gaceke mũno, atĩ mwena ũyũ angĩgwa nĩ atuĩke president, no kangĩgwa mwena ũyũ ũngĩ, gacĩra kau agwe mwena ũyũ ũngĩ wa gacĩra kau, angĩtuĩka nĩ kũra, nĩ gũthira athira gĩsiasa. Nĩkĩo raigua hena rĩrĩ, there is a narrow path between revival and doom. Haya. For some, the idea of Mr. Gachagua becoming the president is unthinkable. Kũrĩ andũ amwe, ona gwĩciria tu Rigathi wa Gachagua no atuĩke president, matingĩciria. Tondũ atĩ nĩ arĩ na rĩrĩ, arĩ na kamũrigo aigĩrĩirwo getagwo impeachment. Atĩ tondũ nĩ ahagũrirwo. Haya, no kũrĩ angĩ, Wanyita, Nĩ for tene others mũno. For others, it is premature to dismiss his resilience and capacity to reinvent himself. Kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ tene mũno kũmũhũthia na gũteanĩria ũndũ ũcio tondũ rĩrĩ no eyũnũre kĩũteti. Rĩu rĩ, mĩario ĩrĩa akoretwo akĩaria mũingĩ-inĩ nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ enda andũ mamũnyite mbaru akarũgama gĩturwa gĩa president. Na ũndũ ũcio wa kuga ũguo rĩ, ta rĩu araugĩire ica ikuhĩ, araugĩire ũguo Nyandarua kũratuĩka ũndũ ũcio has rattled his core principles in the united opposition. Ĩ, marakĩrigwo mũnene katwakĩarĩtie atĩa. Kamarĩtie nĩ ndakarũgama. Ngwĩciria marendaga kũmũhũthĩra nĩgetha amaringĩre kiuma irima o matonye. In fact, nĩ weka wega nĩ kũrehe kiugo kũmũhũthĩra, tondũ mũndũ ũmwe ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma ũteti gũkũ gĩkũyũ-inĩ arauga ona agĩkũyũ nĩ kũhũthĩra marahũthĩra Gachagua, matingĩmũthura. Agĩkũyũ marahũthĩra Gachagua arĩ ta mũgambo wa kũhũra president to keep Ruto in check but not to take the reins. No rĩu harĩa Not ndamaka that. Ti mamũhumbe thũmbĩ, aca, nĩ nĩ mamũhũthĩre ta igue kwanja. Gũtindĩka president, kũrumia president, no ti mamũhumbe thũmbĩ. Ta igue haha na mwĩroreri, nĩ ngwenda tũgucĩrio ndeto ici haha nĩgetha mũndũ arenda kaige nĩ ndeto ciakwa. Kwĩna mũndũ wetwo Mount Kenya resident araiga atĩrĩrĩ, given the choice between Gachagua and William Ruto, the mountain would prefer two term. Haiya. Nĩ Mũndũ ũcio ndahota kwĩrwo nĩ ndeto nĩ thikũ ici we. Nĩ ndahona ndũkamakia akĩrĩ ngathĩti ũtinde ũkĩmaka kĩ akĩrĩ ngathĩti. Atĩ ũngĩiga Gachagua haha Na ũige- na ige Ruto haha, andũ aingĩ a Mount Kenya mangĩthura two term President William Ruto. Nĩ ĩ hau ta magucĩrie hau. Given the choice between Gachagua and William Ruto, that is. Ũyũ nĩ Mount Kenya political operative ũroiga, nĩ ngathĩti tũrathoma kecokere. Mount Kenya political operative nĩwe ũroiga, na he put it bluntly, given the choice between Gachagua and William Ruto, the mountain nĩ kũ? Nĩ kĩrĩma. Would prefer two term, Tathikĩrĩria. not one term. He is admired as a combative opposition voice but doubted as a national leader. Nĩ arendwo mũno tondũ mũgambo wake nĩ mũritũ kũrĩa ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro, no gĩbũrũri andũ mena nganja na Rigathĩ wa Gachagua. They want him to keep Ruto in check but not take the reins. Wĩra nĩ kũhũra Ruto, no ti we akue thũmbĩ. Ũcio nĩ operative waiga Nĩ ũguo. Mount Kenya operative na tũtirerwo rĩtwa rĩake. Another one put it bluntly. Ũngĩ aroiga atekũhithĩrĩra. Yeah, that given Gachagua and Ruto, the Mount Kenya would prefer two term. Yeah, atĩ andũ a Mount Kenya mangĩneo ũyũ Gachagua na ũyũ Ruto, andũ a Mount Kenya mangĩthura Ruto acoke two term. Nĩ ngathĩti yoiga, nĩ kĩgatha njuge woteti woiga. Kũratuĩka atĩrĩrĩ- We ũrerire ngathĩti ya Daily Nation. Gachagua angĩhĩtia aingĩre ekũhana nĩ araringithanio na Jaramogi Oginga Odinga, no ũririkanei na gwatuĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Jaramogi mahĩtanirie na na Kenyatta. Na Kenyatta mũthee rĩ, Kenyatta mũthee, tondũ gũkĩrĩ Kenyatta Uhuru. Kenyatta Kenyatta one. Uhuru. Reke tũmwĩte Kenyatta Kenyatta tũmwĩte one. Kenyatta one. Jaramogi atuĩkire wa kũrumia Thirikari. Thirikari. Rĩu gacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, kũngĩ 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 kũngĩtuĩka atĩ Gachagua nĩ ekũingĩra kũrũgama gĩtĩ gĩa president rĩ, nĩ egwĩkora kĩharo kĩna andũ aingĩ, tondũ Professor Kindiki nĩwe ũra represent kĩndũ gĩtagwo continuity for the Rĩu establishment. Nĩ hĩndĩ ĩyo ya 2032. Ti gĩa 27 nĩ gĩthiu, gĩa 2032 ehe. Gĩa 27 gĩtagĩkĩtwo. Andũ a Mount Kenya makiuga nĩ arutwo. Oh, okay. Haya. Tũrĩkirie ũhoro wa 27, Njoroge. Haya, Rĩu igue. 2032. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna Martha Karua ũrĩa ũrerwo nĩ reformist na ena kĩndũ gĩtagwo nĩ reformist credibility. Nĩ akoragwo Martha Karua rĩ, nĩ oĩkaine na rĩrĩ na ũhoro wa gũthondeka maũndũ na gũkorwo nĩ ena credibility. Ona ĩkũrehe ũgarũrũku. Nona ena ũgarũrũku mwega. Ona nena ngumo njega. That is it. Ona Actually, Martha kũratuĩka Karua- Martha Karua rĩ, ena ngumo njega. One, Haya, Professor Kindiki nake rĩ, nĩwe ũroneka tarĩ we wa bridge. Wa aha. Haya, gwacoka gwatuĩka while Mr Moses Kuria thrives on disruption and division. Acokera kau ga Kuria. Kuria nĩ mũrata wakwa ndingĩmũkana. Nĩ ngathĩti yandĩkĩte, ithuĩ nĩ ngathĩti tũrathoma ya Daily Nation. Kuria ĩkaine na rĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo disruption. Kũ disrupt nĩ kuga atĩrĩrĩ, by the way, disruption is a very positive word, eh. Nĩ ũhoro wa rĩrĩ, tondũ wonaga ici cia ciokire, nona tax ciokire kũninwo nĩ aya mokire a kũrĩhaga. Ya Uber, na Wigo. Acio rĩu mokire kũnina ta ĩtagwo disruption, ndĩkoragwo ĩ njũru, nĩ ta ũrĩa digital yokire kũnina analog. Ĩtagwo disruption. So Mr. Kuria thrives on disruption and division. Division nĩ kĩ? Division nĩ kũgayũkania. Kũgayũkania andũ. Haya, thikĩrĩria, former President Uhuru Kenyatta's Jubilee machinery also flickers in the background, complicating the equation. Kĩama kĩa Jubilee nakĩo no kĩrĩa taigue no kĩreka kĩrĩa Ruto- no kĩreka mũndũ ũgwĩtwo- tizi mũndũ no ũgwĩtwo- mareka tizi Jubilee mokĩte mũno. Tareke twandĩke hau gwatuĩka atĩrĩrĩ, Gachagua aingĩra kũrũgama gĩtĩ gĩa president rĩ, kwĩna mũndũ wetwo Kindiki ũrĩa ũroneka nĩ wa transition. Koguo Mount Kenya nĩ ĩkenda kũrora atĩrĩrĩ, ĩtagwo continuity, nĩ ĩkenda kũrora atĩrĩrĩ, tweherie mũndũ tũrarĩ nake thirikari-inĩ. Kĩu nĩ kĩũria gĩkorio. Kĩũria kĩngĩ gĩkorio rĩ, nake Martha Karũa rĩ, nĩ aroneka akĩenda kũrehe ũgarũrũku mwega wa thirikari nĩ andũ arĩa Gachagua kagĩana nao kĩrĩma-inĩ. Haya, gũcoka kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Disruption wa, and wa disruption division. and division. Kwĩna goko gĩoko. Jubilee no tizi mareka macokete mũno, no igũ rĩretwo Jubilee machinery. Ta thikĩrĩria rĩu, gũgagĩtuĩka atĩrĩ, wangerera andũ acio ana rĩ, against such rivals, nĩ ngathĩti yandĩkĩte. Mr. Gachagua could appear less like a front runner and more like a spoiler. Atĩ andũ acio me hau rĩ, Gachagua no oneke tu ũngĩkorwo agĩtongoria in terms ya mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩendeka gũtuĩka president wa kĩrĩma. Igua Gachagua, Rigathi Gachagua, aya rĩu nĩ andũ maroiga, critics nĩ arĩa mamũhũraga, andũ arĩa matendete Gachagua, suggest he is cultivating leverage rather than building a manifesto, tondũ tũtigua manifesto. Ĩni araiga atĩrĩrĩ, kwĩrwo nĩ kũ leverage rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwamba kũrora maũndũ marĩa meho ũhũre namo. Rĩu handũ ha gũthondeka kaũndũ gakwa rĩ, One. nĩ gũthũkia gaku. Tondũ rĩrĩ, he is seeking to negotiate rather than govern, nigetha ngathĩti ĩrauga kũringana na andũ arĩa moĩ siasa rĩ, atĩ Rigathĩ wa Gachagua arenda kũgĩa na ambunge nigetha agathiĩ kũ negotiate na thirikari ĩrĩa ĩgoka. Nona ambe agĩe na ambunge, mũmũthurĩre andũ, andũ acio amoe athiĩ kũ negotiate na thirikari ĩrĩa ĩgoka. Hĩ, niĩ ndathoma ũndũ na Kamau, he kaũndũ ndathoma kũratuĩka atĩrĩ, Kamau, tathikĩrĩria Kamau, ngũtaũrĩre ũguo, tũtigathome ciothe, ngũtaũrĩre atĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ Gachagua ahota kũhana rĩrĩ, andũ arĩa mainaga wega mũno hĩndĩ ya kĩrĩa, hĩndĩ ya rĩrĩ, hĩndĩ ya meharĩrĩria, no gwakinya ndaci ĩrĩa yo rĩ, rwĩmbo rwakinya makaremwo. Nĩ ainĩkire kũgũrũ. Ta igue, igue, the risks are real. Already impaired by impeachment, each misstep could be defining. His fiery speech, ũguo aragia mũingĩ-inĩ, and constant presence in the media may keep him visible, nĩ tũramuona tũkamũigua, but communicators warn that he risks dancing himself lame before the main dance. Andũ arĩa moĩ ũrĩa kwaragio rĩ, maraheana mũkano hana atĩa? Ahota kwĩhĩnga kana ahota kunĩka kũgũrũ mbere ya ndaci ĩrĩa yo yenyewe. Tũramenya atĩrĩrĩ, mbere ya gĩthurano rĩ, akorwo nĩ ehĩngire, rĩu ndangĩrũgama. No ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Na gwatuĩka kũrĩa egũkorwo na kĩgeranio kĩritũ mũno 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 rĩ, nĩ gũkũ Mbeere North. Haya, igua mũndũ o Mbeere North, eh? Ĩ, Mbeere North rĩ, ũmenye gũkũ kĩama gĩake kĩa DCP rĩ, nĩ kana karakũra ĩ, na no kende kũheo irio iria cigũtũma kagĩe na hinya nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte. Marathiĩ marera mũndũ ũretwo Kĩbũi Kĩbũi. Aretwo Dan Kanibũĩ. Kĩbũi Kĩbũi arerwo etiga kũrũgama. Ah, Kĩbũi Kĩbũi ararũga. In fact, chairman wa kĩama kĩa DCP county ya Embu, Joshua Kane, rejected ũhoro ũcio wa atĩ DCP ĩgũsupport ũ. Mũndũ wĩtwo Karish. Karish wa kĩama kĩa DP. Kĩa DP. Rĩu mũndũ wĩtwo Kĩbũi Kĩbũi atĩ nĩwe ũrendwo rĩ, ekũrũgama arĩ kĩ? Ta thikĩrĩria. So andũ aingĩ nĩ mekuma kĩama kĩa DCP nguga kũrĩa- atĩrĩrĩ, mgala muwe na haki umpe. Gachagua rĩ, aronete atĩrĩrĩ, kĩama kĩa DCP na kĩa DP matikũrũgamia andũ nĩ ũndũ wa competition ya andũ a mwena ũmwe. Arauga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ngwenda kĩama gĩakwa kĩa DP rĩ, kĩa DCP, tweherere to support mũndũ ũgwĩtwo DP. But now the problem nĩ rĩrĩ, the decision has backfired. Ũndũ ũcio nĩ nĩ Nona ũkĩte. ithuĩ ndĩraiga it has backfired, tondũ rĩrĩ, nginya chairman wake wa kĩama kĩa DCP rĩ, maraiga nĩ mekwehera. Tareke ngũre kaũndũ Kĩoni aroiga, Jeremiah Kĩoni, mwandĩki mũnene wa Jubilee. Jeremiah Kĩoni arauga atĩrĩrĩ, nĩ andũ nĩ megũthomithio ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gatiba yugĩte igũrũ rĩgiĩ mũndũ wanahagũrwo. No, na ingĩthikĩrĩria Gachagua akĩaria, igaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩ mũhagũre na ndĩna cira igoti-inĩ, cira wakwa ũtarĩ ũratuo rĩ, Ndĩ mũhagũre. Kĩoni arauga atĩrĩrĩ, Jeremiah Kĩoni. Na nĩ wakiri, eh? I think Ĩĩ, he's na a nĩ lawyer, eh? wakiri. Yeah, okay. Na nĩ elder Kĩoni. You are right. Na ndatuhũkaga akĩaria. Arauga atĩa? Kĩoni aragia ekindeire. Arauga Jeremiah atĩa? Kĩoni arauga atĩrĩrĩ, once impeached, wa impeachwo kana wahagũrwo, you cannot galvanize people behind you for elective office. Ndũngĩra andũ nginya moke mwena waku makũrũmĩrĩre nĩ ũndũ wa gĩturwa. Wakĩhagũrirwo, ũrera andũ makume thutha, ũmarorie na kũna nĩ wahagũrirwo. Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩonia na kĩonia kauga andũ nĩ megũthomithio ma understand ũguo. Rĩu reke ngĩkwĩre atĩ ndũkanaume thutha mũhagũre. Reke thome haha Nĩkĩo nĩgetha nĩ mwananchi ũroiga. anyite ũrĩa kũrerwo. Ultimately, ũguo nĩ kuga atĩa? Mũico mũico. The question that now dominate political discourse are stuck. Stuck ĩrĩa ya bear. Is Mr. Gachagua's career finished? Rigathi wa Gachagua ũteti wake rĩ nĩ gũthira ũrathira? Or is he only beginning a long march back to power? Kana nĩ hĩndĩ ambĩrĩria rũgendo rũraihu rwa gũcoka wathani-inĩ? Does impeachment define his legacy? Tũkamũririkanaga na kũhagũrwo? Or defiance? Kana ũregani? And is his presidential talk a serious ambition or a high risk bargaining chip? Na rĩrĩa kwaria atĩ nĩ ekũrũgama gĩtĩ kĩa president rĩ, nĩ ndariganĩrwo. Is it a, Nĩ serious. Is it serious ambition or a high risk Nĩ ũndũ bargaining nĩ chip? ũndũ enaguo, nĩ ũndũ wĩ ngoro-inĩ yake kana nĩ ũndũ arenda gũkahũthĩra Haya. kwaria. Arabu Njoroge ngũrie rĩ, tondũ haha gwatuĩka atĩ Rigathi wa Gachagua arenda ambunge mathuro nĩgetha agathiĩ kũnegotiate rĩ, ngũrie kĩũria. Ũria. Kĩroririo nĩ mũthuri ũmwe wa kũrĩa Mũrang'a. Thaa ici rĩ, andĩka hau. Nao. Bũrũri ũyũ andũ me kũrĩa moimĩte, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Twĩna andũ Agĩkũyũ thirikari-inĩ, twĩna Agĩkũyũ ma minister, ma CS. Ĩĩ, nĩ kũrĩ. Aigana? No ndĩmagwetire, no ndĩmarorire na marĩtwa. Nĩ kũrĩ William Gĩtau wa Gabogo, nĩ kũrĩ Mũtahi wa Kagwe, nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rebecca Miano, nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui, nĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo, ndariganĩrwo. Ma ministers. Haya. Ma ministers. Twĩ nao. Nĩ kũrĩ. Okay, na nĩ aingĩ mũno. Acio nĩ amwe Nĩ ndaigua ndagweta. wagweta kwĩ andũ ta atano. Deputy President wa bũrũri aumĩte kũ? Aumĩte Mount Kenya. Mount Good. Kenya East. Good. Nĩ witũ. Njoroge. Ũngĩthiĩ gwĩ kĩndũ Kenya ũkũigua, nĩ ũyũ ũguo. Gũkĩra mũndũ ũngĩ. Kĩndũ nĩ witũ. Haya. Ndĩraria ma. Facts. Yes. Kĩndũ nĩ wa Mount Kenya. Haya. Ũngĩmwĩta haha nĩ mũkũiguana. Secretary wa cabinet rĩ, etagwo? Secretary wa cabinet. Koskei. Ĩhĩ, ũrĩa wĩkaga atĩ ti wa Njaũ Maci. O nĩ acio nĩ makoragwo kũu. Ĩĩ, kwĩ andũ makoragwo kũu. Githĩ ti mũndũ wĩtagwo Maci wa Njaũ? Na mũnene mũno Ĩĩ, mwandĩki, thirikari-inĩ. Haya. Na deputy twĩ nake, twĩna ma CS. Ma PS nĩ tũrĩ. Ma PS. Ĩĩ, nĩ njũĩ amwe. Ta magwete. Nĩ njũĩ Elijah wa sports, nĩ njũĩ Muthoni wa health, nĩ njũĩ Hinga wa mĩako, nĩguo? Na nĩ njũĩ Mbũgua wa barabara. At least just to name a Na few. Muthoni wa health. Nĩ ndamwĩta, ĩĩ, Muthoni wa health, Haya. nĩ ndamwĩta. Twĩna machairman ma parastato. Ndingĩmaririkana. No nĩ kũrĩ. Ĩni Mwaura. Anthony Mwaura. Haya. Nĩ Twĩna ma director ma parastato. Ndiritu, etagwo Ndiritu wa Mũrĩithi. Ndiritu wa Mũrĩithi nĩ wa KRA. Ĩĩ. Twĩna ma andũ ma para, ma directors. Ĩĩ. Kwĩna Agĩkũyũ me thirikari-inĩ, right? Yes. Haya. Ĩno ĩkuo. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩnene mũkerĩrwo nĩ ĩyo ĩngĩ? Gĩkĩrĩte gĩkĩ thaa ici mwĩna kĩo. Nĩ atĩa mũreka na gĩkĩ mwĩna kĩo thaa ici? Nĩguo mũthuri kuma Mũrang'a aranjũririe. Mwĩna deputy president, mwĩna ma CS, mwĩna ma director, mwĩna ma PS. Andũ acio othe nĩ tũramona thirikari-inĩ. Ĩĩ kana ca? Twarie ma. Ĩĩ kana ca? Ehe. Nũ ũcio ũngĩ- Nĩ Kenya tũroria nĩ ũru mangĩcokia. Nũ ũcio ũngĩ ũkamũhe gũkĩra ũguo? Nũ ũcio ũngĩ ũkamũhe itĩ thirikari-inĩ gũkĩra ici mwĩnacio? Haya, tũthiĩ page 8. Nũ ũcio ũngĩ mũkanegotiate nake amũhe gũkĩra ici Ruto amũhete? Haya, tũthiĩ page 8. Nĩho ndĩ. Page 8 kũratuĩka atĩrĩrĩ. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo LSK kĩrenda atĩrĩrĩ. Kĩrenda igoti rĩge atĩrĩrĩ. Gũthondekwo kabuku ka mĩtugo ka mbunge. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, Mũmbunge angĩthiĩ ahĩtie na ahĩtithie mũingĩ rĩ, akarengagwo mũcara. Ta rĩu ũngĩhĩtũkia watho mũru, gũtuĩka watho ũcio nĩ ũgũteanĩrio nĩ igoti, na rĩngĩ nĩ ũranjĩtie kũrutithio, ũkarĩhio. Mũndũ atakĩhĩtũkagia watho eika. Akĩrĩ mbunge Taigua, the yothe proposed sanctions include prosecution and loss of salary for misconduct. Na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, misconduct nĩ kĩ? Ĩkwaga kũrũmĩrĩra wĩra waku, kũruta wĩra waku ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ ĩrĩ gĩthimo. Nĩguo gross Ĩthimagwo na misconduct. kĩ? Nĩguo gross misconduct. Nĩguo ĩthimagwo na kĩ? Ĩigagĩrwo ratiri-inĩ Ĩkwaga ha? kũruta wĩra waku. Ĩrĩ ta rĩu rĩ, LSK is accusing them of neglecting their duty to protect Kenyans from individuals of questionable integrity. What do you mean? Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Individuals of Nona state, questionable nona state Akenya agencies, magĩthura. nona state agencies. Tũraria state agencies ta ũhoro wa rĩrĩ. Kũrendwo rĩu ambunge nĩo marendwo mathondeke watho ũtũme state agencies aya rĩ matige gũtũhinyĩrĩria. No nĩ ũĩ ambunge nĩ tũmapanicaga thutha wa mĩaka 5. Ĩni no no Twathiĩ igua. gĩthurano. Ta rĩu rĩ, agencies ici rĩ, iria thirikari iria igwetetwo haha rĩ, ihinyĩrĩirie Akenya rĩ, nĩ EACC, IEBC, Registrar of Political Parties na acio angĩ, na nginya Attorney General, na acio nĩo respondents. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, they are accused of neglecting their duty to protect Kenyans from individuals of questionable integrity. Oh, yani gwakorwo ambunge rĩ Matiraruta wĩra ũrĩa wĩ wao. Nĩ magatũma rĩrĩ commission ici rĩ Yes. cikorwo na andũ matagĩrĩire. Yes, na nĩo mamekaga vetting. Oh. Guo nao makorio, ambunge makorio, maka rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ, onao rĩ no marengwo Haya, mbeca. Law Society of Kenya no ĩndeithie niĩ ta mũkenya ũyũ wagĩte kũgitĩrwo ĩnjĩre atĩrĩrĩ, ĩ ta mũkenya mũndũ ũrĩa tũrona ũtagĩrĩire nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Law Society of Kenya no ĩke ũguo. Ta thikĩrĩria. Ĩtwĩre atĩrĩrĩ, yarora yona kũrĩa kwa National Cohesion and Integration Commission rĩ, kwĩna ng'ania na ng'ania matagĩrĩire nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ. Nĩ tondũ ambunge nĩo mamũhĩtũkirie, nĩo Yes. mamũvetire. Na mũndũ ũyũ rĩ, ndagĩrĩire tondũ nĩ muohe, aneka ũũ na ũũ na ũũ. Ĩ Njoroge tũtige tu kũhũra andũ hamwe kĩmumu, tuge atĩrĩrĩ, Kamau ekĩte ũũ na ũũ ndagĩrĩire, Njoroge ekĩte ũũ na ũũ ndagĩrĩire, na akorwo anatuĩrĩrwo. Wambe ũmenye LSK ti ya thirikari. Ĩtiguo? Nĩ kĩama kĩa mawakiri Koguo gũkũ nao bũrũri. rĩ mena interest ciao. Okay, okay. Ona no makorwo na interest ciao. You Na could- nĩ siasa irathakwo. Tondũ ndũngiuga atĩrĩrĩ, kwĩna atĩ ta rĩu National Police Service for example, kwĩna andũ questionable. Ndũngĩtwĩre nũ na nĩ atĩ ekĩte na atuĩrĩirwo nũ. Atũri igoti-inĩ rĩrĩkũ agĩtuĩrwo. Ya? Yeah, very Tondũ good. ndũngiuga Kamau nĩ mũkoroku, wamuonire akĩrĩa kĩ? Haya, wamuthimire atĩ ũkĩmenya nĩ mũkoroku. Rĩu ambunge rĩu rĩu LSK ĩrendekithia atĩrĩrĩ, igoti rĩ compel ambunge atĩ ona kũngĩgoka ambunge mahĩtũkie ũndũ na ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo na thĩna rĩ, onao magaforfeitwo salary yao. Nĩ Na matwĩre mũndũ ũrĩa mũkora wĩhetwo wĩra wa thirikari nĩ ũndũ wa kũhota nĩ kũhota kũingĩria mbunge raini-inĩ rĩ, akarengwo mbia. Njoroge tũkinyie ngathĩti hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha ũgĩe na ihinda na rĩa kĩrĩa ngwĩciria hardship areas. Tũthome hardship areas Kenya. Reke tũthome kũrĩa kwĩrerwo hardship page 10. Court blocks scrapping of hardship allowance. Tũrore kũrĩa gũtwĩgiĩ. Kũrĩa gũtwĩgiĩ hardship rĩ. Mbeere North na Mbeere South nĩ hardship areas. Haya, ikũrũka tũthiĩ nginya rĩrĩ. Tũthiĩ nginya Laikipia. Laikipia East, Laikipia North na Laikipia West nĩ hardship area. Nĩ guothe, Laikipia nĩ guothe. Kiambu nĩ Kabete, Gĩkũyũ na Limuru. Nona Limuru na mwena wa Ndeia gũkĩrĩ kũmũ biũ. Atĩ Kabete nĩ hardship? Ndiũĩ, ndirĩ sure. Ona kaba mangĩaiga rĩrĩ. Ĩ nĩ maitho makwa mena thĩna kana Ona kaba mangĩaiga na gũkũ Thĩka na kũrĩa thĩinĩ. Nĩ ũĩ kũndũ Thĩka kũmũ biũ? Kaba mangĩaiga Thĩka. Kabete nĩ hardship. Na na Limuru nĩ tũra- Kikuyu. Ona Kikuyu nĩ hardship. O Ndeia, kwĩ Ndeia ĩ Gĩkũyũ. Kai. Atĩ Kabete, Kikuyu na Limuru nĩ hardship. Ĩ Gatanga na Maragwa kũrĩa Murang'a. Haya, Naikuru rĩ, Bahati. Rongai na Thubukia nĩ hardship. Nyeri Kieni nĩ hardship. Nyandarua Njororoko nĩ hardship. Tharaka Nithi Tharaka nĩ hardship. Kũndũ kũmenyagwo atĩa nĩ hardship? Ndiũĩ kwagĩrĩire. Nĩkĩ kĩroragwo nĩgetha kwĩrwo kũu? Nĩ kũrarekomendagwo rĩrĩ. Nĩ tondũ to mbura ĩkĩroragwo. Kũratuĩka atĩrĩ, they use different categories, eh? Kũratuĩka atĩrĩrĩ. We, kũroragwo rĩrĩ Njoroge. Food, water, transport and communication, social services, climate and terrain, security na poverty. Tarĩu ũngĩbatara ũngĩthiĩ ũkore kũndũ gũtarĩ wifi, Uthie na kore kundu gutari na security, kundu ati wabatara kindu ndungiona, ungibatara thibitarĩ citagwo amenities nginya thibitarĩ, borithi, ni kundu igua. When tabling the report, Mr. Mudavadi said areas designated as hardship should be remote. Kundu kuria kwagĩrĩirwo gũkorwo gũkĩheanĩrwo mbeca cia atĩ kwĩna ũmũ kwagĩrĩirwo gũkorwo kũndũ na gũkũ thĩinĩ mũno. Nĩ kũndũ remote, kũndũ ũtarona nginya gatuka. Haya, ũgacoka ũkaigua there is inadequate food supply, kũndũ gũtarĩ na irio cia kũigana, infrastructure, barabara ti njega, security and basic social services and amenities. Ũhoro wa ũgitĩri na maũndũ marĩa mangĩ ma mũtũrĩre gũtarĩ. Ndũng'ũ wa Ngenye rĩ, nĩ ndĩmũĩ, nĩ aria arauga atĩrĩrĩ, Kĩnangobu, Kericho na Limuru nĩ kwa heho, koguo nĩ kwĩ hardship ya heho. Kinangop, Kericho and Limuru. In fact, Ndũng'ũ wa Ngenye arauga a doctor can never recommend you to be in such conditions. Ndĩrerire mũndũ gũtirĩ kũndũ ũrĩ waigua atĩ atĩ ũkahũrwo nĩ kaheo na hau atĩ nĩ warwara heho gũtirĩ mũrimũ ĩthondekaga. Rĩu koguo rĩ, Njoroge rĩ, to tũkiuga bũrũri wothe nĩ hardship. Angĩkorwo na gũkũ ikamba-inĩ nĩ ũrugarĩ rĩ, ona rugarĩ ũngĩke kũnyarira, angĩkorwo Laikipia nĩ riũa rĩ, heho ya Nyandarua rĩ, ona nĩ hardship. Nairobi nĩ ngang'i rĩ, macio bũrũri mũgima na security, bũrũri mũgima nĩ hardship. Yeah, Kiambu gũtirĩ mbia tondũ gwatuĩka nginya kũndũ ũtarĩ mbia. Ona kuo nĩ twĩkĩra ona ũingĩ wa andũ Kiambu. Kiambu kwĩna pollution nyingĩ mũno. Ni Kiambu gũtirĩ na mbia. Koguo bũrũri wothe rĩu nĩ hardship. Twambe tũikirie tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Korwo we no umugirie utanjuritie niĩ ingĩkũria nĩkĩ itambĩte kũmũhe rũtha nĩ tondũ nginya thaa ici niĩ ndĩ mami wao ona niĩ nginya thaa ici ndĩ baba wao. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ndio tunaingia. Nĩgũkinya. Is Mugithi. Mugithi, Mugithi, Mugithi. All eyes on us. Maitho mothe, maitho mothe. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Wewe. Njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni. Kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana. Na thenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria. Nĩ Nĩ mwago wa mũgithi wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa o mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ tũgakũrehera aini ũtangĩtigithia na toguo wika Friday no nĩ mwago ũtangĩtigithia. Nyitanĩra na niĩ Joy wa Macharia na ningĩtwo DJ Mark George Msapere thĩinĩ wa Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Nĩ mũgithi nĩ tũcemanie. Nĩguo rĩu Kamau rĩ, ngwĩciria atĩrĩrĩ, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Niĩ nĩ message ndatũmĩrwo haha nyingĩ mũno ĩ kuma kũrĩa Nyĩrĩ ĩ matũra matiganĩte na nĩ andũ matiganĩte, na message icio Njoroge na nĩngũkuonia rĩ we aiya kũrĩ ũndũ irohigani. Mũciĩ ndũmenyagwo nĩ mũroki, ũmenyagwo nĩ mũrari. Ngwĩraga nĩ ndĩ brother ĩtagwo mũroki. Mũroki tu amenyaga mũciĩ na kanyoni gebutabuti-rĩ nĩko keninagĩra njoya. Nĩ Gĩkũyũ woigire ĩ kaĩ karĩ ninĩra njoya. Haya, na tũthiĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Standard iratwĩra atĩrĩrĩ, atĩrĩ kũringana nayo, kũringana na ngathĩti, president witũ wa bũrũri William Ruto rĩ nĩ aingĩrĩte kĩrathi-inĩ kĩa mabilionea, Billionaires League. Nonyita andũ arĩa me mbeca itathiraga, tondũ hĩndĩ ĩno arathiĩte andũ marĩ ũtonga mũingĩ, tondũ ndege ĩrĩa arathiĩte nayo kũrĩa Addis Ababa rĩ nĩ ta ndege ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ itonga na thũng'ũng'ũ iria ciĩtagwo billionaires cia thĩ. Na nĩkĩo ũrona Beyonce hau, nĩona mbica ya mũirĩtu ũcio. Angĩkorwo mbica yaku ndĩrahota kũgucia wega, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa rũgongo biũ mwena waku wa ũmotho etagwo Beyonce, ũcio wĩ kĩanda wake etagwo Mark Zuckerberg, mũtumia ũcio wĩ hau gatagatĩ wa ndege etagwo Oprah Winfrey, mũthuri ũrĩa wĩ harĩa gakona-inĩ harĩa rũgongo etagwo Elon Musk, na ũcio wĩ thĩ wake etagwo Gates, Bill Gates. Kĩanda naho nĩ president wa bũrũri William Ruto ekĩrĩtwo macicio maya ma kĩrĩu, macicio ma itang'a, ahana mũthaki wa thinema one ĩni president witũ. Ta rĩu Gĩkonyore rĩ, Gĩkonyore akĩagĩrĩirwo gwĩkĩra mawani ta maya. Ndakinyĩte nĩatigĩtie nĩatigĩtie Gĩkonyore nginya Jomo wa Nyathira. Jomo nĩatigĩtie kwanja Jomo. Anyway, rĩu rĩ president atĩ tondũ nĩ athiĩ haha Ethiopia rĩ oya ndege private, ahũthĩra ndege ya ciringi milioni 12 aguthũka nayo kũrĩa nĩ tuona mararĩ kũrugũria nginya ndemu nene mũno. Atĩ president wa bũrũri wa Gĩthĩnji rĩ araguthũka akahũthĩra mbeca ta icio hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wake ũikaire atĩa? Kũratuĩka ciana itirĩ na gĩa kũrĩa, ciana nĩ thukuru ti ndũmĩre mbeca citagwo cia capitation, na counties cirahota kũrĩha andũ ayo mawĩra, andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Na rĩu gũgatuĩka his taste for billionaire luxuries lay bare a leadership that preaches sacrifice but practices extravagance. Marauga tũnyitie mũthiori no rĩ no ta baba ũrĩa ũtigagera ciana mũrĩage gĩtheri ĩ kana ona ti gĩtheri, agathiĩ bypass kũrĩa nyama. Aca nĩ nĩ mũkaigua nĩwe ũkugaga pewa na kwanyu nĩ kũrarĩra mũrararĩra kũrĩa kĩrabu-inĩ nĩwe ũrathana. No njũrie rĩ, milioni ici 12 nĩ mbeca ciake kana nĩ cia bũrũri arahũthĩria kũguthũka Addis Ababa? Number 2, president kithe ndarĩ ndege yake. Ithuĩ Kenya gũtirĩ presidential jet ĩhana atĩa? Ndiũ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana thĩinĩ. Number 3, korwo aroire ngari rĩ athiĩ Addis Ababa rĩ kwĩ bara hihi angĩragĩthire ũguo nginya agĩkinye kuo ĩ tondũ milioni ici 12 nĩ ciatura mũno. Rĩu kĩrĩa kwagĩrĩire Kamau rĩ, nĩwona ciria gũkinya hau obici yake rĩ nĩ yagĩrĩire gũcokia ciũria icio. Nĩguo tikĩo tũrakĩũria nĩgetha matũcokerie. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo kũu waragia ndeto wĩtagwo Mohamed Hussein no agĩtwĩre kana kũrathire atĩa mũnene arakĩhũthĩra ndege ĩno ĩkĩhũthĩragwo nĩ ta kuoya taxi cia goro. Haya rĩu rĩ nona maũndũ mau mothe mekuo, ta thiĩ page 2, maũndũ mau mothe mekuo rĩ, president mũthenya wa Friday nĩ agacemania na arimũ, na arimũ matiakenu. Arimũ nĩ mararia ũhoro, nĩ mara demand solutions on pay, mĩcara yao, funding, ũhoro wa gũtũmĩrwo mbeca, na kĩndũ kĩretwo school reforms. Reke tũtheri hanini tu Mr. Gĩthĩnji agacemania na officials 3,000 a ciama cia arimũ. Aingĩ nĩ arimũ. Official wahe watuĩka official ũtiga gũtuĩka mwarimũ. But na kũu thĩinĩ rĩ warĩ mwarimũ. Wĩ mwarimũ. Rĩu makĩria ma officials 3,000 a NAT, a KUPPET, A Kesha na Kepsha. Onake wota nä ĩtwo ya Madam J. Ĩ Madam J na Ĩ, nĩ Madam J. J nĩ tũgũthiĩ kũmũcerera na kaũndũ, ena kaũndũ J. kega kinyia date wega nĩ egũtwĩra nĩ rĩ. Ĩ, Tondũ J. nĩ gũtũririkania Madam J date nĩ rĩ. Ĩ, nĩ nona aketwo State House J mũthenya wa Friday. Eh? Ndamwĩtaga Jacinta wa Pepino. Ĩ. Nĩ wanyonia itunda rĩtagwo Pepino. Etagwo J. Yes, ehe. Itherũ ũcio. Yes. Onake nĩ etwo State House Ĩ. Friday. Haya, rä Nĩ kå kĩama ragä tuä ka gĩtagwo atä rä rä Kewota. arimå marathiĩ kũneana maraiga nä megåthiĩ kũneana kä ndå gä tagwo long standing grievances directly to the president, tondå aya nä ta arimå nä makaneana long standing grievances. Na kũratuĩka nĩ kwaranĩria, nĩ mĩario ĩgakorwo ti hũhi, nĩ dialogue. Kwa kwĩna tension hau kĩanda rĩ, he wakiri ũroragirwo retwo Kyalo Chalo Mbobu, ararathĩirwo kũrĩa Karen. We. Ĩ harĩa nona harĩa Magadi Road. Ĩ, atĩ ararĩ na ngari yake, he was alone in his 4-wheel drive Toyota Land Cruiser, na ararathirwo haha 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 ũguo nona arathirwo haha. Rũthĩa-inĩ. Ĩ, rũthĩa-inĩ. Ndanokĩra rĩngĩ. Wakiri ũyũ egwĩtwo Chalo Matthew Chalo Bobu. Thinacara tigĩtire ka 20, andũ arĩa mararĩ na nduthi nĩo maramũrathire, ũmwe aramũhũrire rithathi maita matatũ mũkuhĩrĩirie mũno. Maracoka marora na nduthi ĩyo. Kũragĩa jamu nene mũno. Nĩ tũrerwo wakiri ũyũ arĩ kĩ hihi? Wakiri ũyũ arĩ akoragwo kwa rĩrĩ gwa tribunal, nĩ arutaga wĩra kwa parties tribunal. Eh, Njoroge. Eh? Atĩrĩrĩ, Eh. wakiri ũyũ rĩ, Eh. haiya ararĩ rĩrĩ, Eh. nĩ ũmwe wa arĩa maratetagĩra Captain Kong'o wa Muigai. Na Kong'o nĩ aranjĩria ũguo hai tũrarĩ nake gũkũ cira-inĩ wa mũgũnda maratunywo nĩ cira-inĩ wĩho wa mũgũnda wa family ĩno ya Kong'o wa Muigai. Nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ na aya, na nĩ araugire ũguo. Tũrarĩ nake hwaĩ nĩ aranjĩria kaũndũ ta kau. Ndona ngathĩti-inĩ yakwa ararĩ wakiri mũthomu mũno, mũndũ mũthomu. Ta thikĩrĩria, coincidentally on Tuesday, Tuesday nĩ ira kana nĩ iyo, mũthĩ nĩ kaigana, mũthĩ nĩ gatatũ. Tuesday nĩ Nĩ ira. Nĩ ira. Ko mũndũ ũgwĩtwo Kong'o ũyũ mũrata waku rĩ, Ndingĩmũkana. Na nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire kĩndũ gĩtagwo Kenya Cultural Center rĩ, nĩ araigĩte video-inĩ atĩrĩrĩ ya YouTube atĩ kwĩna ĩtagwo atĩa, ĩtagwo atĩa, tũmĩtaga atĩa, massive bribery involving judicial officers handling the case. Cira ũyũ wake rĩ, ũyũ wa mũgũnda wao rĩ, arauga kwĩna mamirioni ma mbeca ihakanĩtwo. Eh? Rĩu gũtiramenyekana kĩrĩa kĩratũmire wakiri oragwo, borithi nĩ maragĩthuthuria. Nĩ kũrathuthurio, ĩ. Na nĩ ũmwe wa ararĩ o mwarimũ University ya Nairobi, mwarimũ wa maũndũ megiĩ watho. Kambuni yake ya wakiri ĩretagwo Chalo and Associates, na ararĩ chairman wa kambuni ĩngĩ ĩretwo Quest Holdings Limited na Core Capital Group Limited. Na tũngĩkiuga atĩa kĩhuro kĩa ũhoro, mũtongoria wa mawakiri bũrũri-inĩ etagwo Faith Odhiambo nĩ arahũranire na gĩko kĩu biũ, nĩ aramenereirie gĩko kĩu, akiuga ti gĩko kĩagĩrĩire oro na hanini, na mawakiri guothe bũrũri-inĩ nĩ mekũrũgama na kĩhoto kĩgiĩ ũgitĩri wao. O hau page ĩyo rĩ, nĩ kũrekirwo thuthuria atĩ kwĩna university na thĩ wa arutwo 100. Nĩ hingwo. Atĩ it's not University even ng'ima andũ 100. It's not even viable. Nĩ kĩ ĩreka nĩ ta ĩrĩkũ? Less than 100. Nĩ cia mũingĩ kana nĩ cia private? Kũratuĩka atĩrĩ, Tiga gũcigweta, ndona ĩmwe, ndona ĩmwe ya mũrata wakwa, tiga kũmĩgweta. Ĩna arutwo 92. Eh, tiga Haya, nayo, thiĩ page 3. Tiga gũcigweta. Andũ agima Na inyuĩ andũ a ngathĩti he maũndũ mangĩ ti Haya. ndeto ciothe ciandĩkagwo imwe. Atĩrĩrĩ, we na na andũ a marika maitũ ta Kathĩ Irũngũ rĩ, nĩ tũraga toro. Why more adults are losing sleep, page 3. Na kũratuĩka kĩrĩa kĩratũma twage toro mũno rĩ, nĩ ũhoro wa nĩ ũhoro wa stress, kũhũthĩra thimũ, mũndũ athiĩ toro ndangĩiga thimũ kando, thimũ yatuĩkire tarĩ yo mũthuri kana mũtumia. Aya. Gadgets na kĩndũ kĩretwo lifestyle choices that are driving the country's insomnia crisis. Rĩu kwaga toro nĩ gũthiĩ gũtuĩke janga la kitaifa. Nĩguo mũndũ agĩrĩire gũkoma kũringana na ataaramu, mũndũ mũgima wagĩrĩire gũkoma gatagatĩ ka mathaa 6 nginya mathaa 8, nĩgetha mwĩrĩ waku ũhote kũruta wĩra wega. Rĩu tũrerwo haha nĩgetha mũkome, nĩgetha andũ mone toro, mareka maũndũ maya, marahũthĩra ndawa. Ta rĩu ndawa ici cia homa, nĩ ndawa cia homa ciĩ toro mũno. Ĩ, nĩ irĩ ka component gatũmaga mũndũ acũnge. Na mũndũ ndarĩ na homa no akanyua. Angĩ nao rĩ, nĩ gũthiĩ kũrĩa bypass gũkerũra, mũndũ akanyua cuba 3 4 atĩ nĩgetha one toro. Ũthuthuria ũyũ wĩkĩtwo nũ? Wĩkĩtwo nĩ we nĩ kĩndũ gĩke wega biũ. No ndona hena professor ũretwo Kennedy Mbuki. Na kũracoka gwatuĩka atĩrĩ Kamau, atĩ ũngĩenda kũmenya kana nĩ ũkomete wega rĩ, whenever somebody goes to bed and wakes up in the morning feeling energized and rested, then they have had good sleep. Ta ũrĩa njũkĩraga. In most cases, if someone is at the stage of addiction, their sleep is disrupted. Without a drink, they may struggle to fall asleep. Kwĩ mũndũ atakundĩte ndangĩwona. Rĩu rĩ nĩ tũroya marũni mũno, marũni mau magatũhĩngĩca. Kwanja tũmarũni tũtũ andũ moya na thimũ, andũ nĩ maragatwarwo nĩ ũndũ wa mathĩna macio nĩguo tũrerwo haha. And making risky financial decisions, they also fuel insomnia. He kaũndũ kangĩ ndona na nĩ wega gũkagweta. Andũ mathiĩ toro rĩ manjagia gũbangũrania na gũbanga maũndũ. Hĩtĩirie ũ, hĩtĩirie nũ, taigue. When they go to bed, their mind start rearranging these tasks. Nĩ wathiĩ toro wanjia kũririkana atĩ anga ndũna coke ndũna atĩ arindira na horia kamera. One kwanji gũthumbũrwo nĩ maũndũ marĩa matinda mũthenya. Yes, wathiĩ toro ũriganĩrwo. Ũgĩakaga ũgĩakaga nyũmba cia rĩera-inĩ. Njoroge mũndũ athiĩ toro rĩ wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũmwe tu. Mũndũ agĩtanda. Gũkoma. Wĩra ehe he ũngĩ. Ithuĩ twĩna mbete. Wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũmwe tu. Ti maũndũ maingĩ thimũ hau nĩ ũhũrĩirwo wathiĩ toro mĩhorie no mĩige kũraihu. Haya, page 5 rĩ. Nĩ ndarĩkia. Ehe, tũrũgame page 5 he kaũndũ ngwenda tũhutie. Mathaa. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, kahinda ka wiki ĩmwe makĩria ma ngari 5 nĩ cicinĩtwo nĩ andũ a bodaboda. Nĩkĩ maciũria kĩ? In one case, yes, a minibus belonging to Super Metro Sacco was torched along Thika Road after knocking down a motorcycle rider and pillion passenger. Nĩ ndaririkana ngari ĩyo ĩgĩcinwo. Ningĩ twacoka tũrona ningĩ harĩa handũ hetagwo rĩrĩ Launda Luanda, in Launda, Luanda. Oh, okay. In Gũkũ nĩ Luanda, oh Luanda Tamenya macinire ngari yao andũ a nduthi. Macinire Matekũmenya. Matiamenyaga ngari nĩ yao. Magĩcina. Tondũ na yarĩ Nissan njerũ yaumĩte Mombasa. Tondũ nĩ yahutia mũndũ wa nduthi ĩgĩcinwo na nĩ yao matiamenyaga. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩa bodaboda gũcina ngari rĩ nĩ kĩrakũmithio mũno. Na gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, amwe ona matiambaga gũthikĩrĩria, ti othe. Nanyita? Ti othe. Haya, gwacoka gwatuĩka atĩrĩrĩ, amwe a nduthi, andũ amwe a nduthi tio ti othe. Kwĩna andũ ega mũno a nduthi matwarithagia ngari nduthi, na mũndũ wothe ũtwarithagia nduthi ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ wothe ũrũmagĩrĩra watho, nĩ tũramwenda. Nĩ tũrakenio nĩwe. No arĩa oru amwe maraindaga against on coming traffic even at night. Amwe ũcemanagia nake acemanĩtie na mwena ũrĩa mũru. Angĩ maga na mekĩrĩte matawa maritũ mũno, he mamwe mekĩrĩte matawa marathi magĩgũcinaga Na angĩ magacoka magaciĩka atĩrĩrĩ, maratũma nginya ũre bara. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, CS wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũkui rĩ, nĩ ũrerwo ũtige gũkirĩra kĩũndũ gĩkĩ gĩkuo kĩa barabara. Kana tũthiĩ page 8 tũkĩrĩkia ngathĩti, Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, ena kĩeha maita merĩ. Baba wao nĩ arĩga kũhurũka. Na ndarĩ rathi koguo akahurũkio next week Monday. I think Monday. Yeah, Monday akahurũkio Monday. Baba etagwo Isaac Ichung'wa wa Ngũgĩ. Akuire mweri 4, ahurũkio ũhoro. Akuire na mĩaka 105. O rĩrĩ baba wao ahurũka rĩ, brother yake rĩ. Ya Kimani? Aca, brother ya baba wao rĩu. Mararĩ ndũgũ mũno. Ũretwo James Ikino wa Ngũgĩ. Nake arawahurũka. Ona rĩu acio nĩ erĩ nĩ ta baba wao. Nĩ brothers igĩrĩ ciaku. Makua marũmanĩrĩire. Kĩrĩa tũtoĩ rĩ nĩ kana nĩ baba mũnini kana baba mũkũrũ. Ũyũ nĩ mũnini tondũ ũyũ ena mĩaka 91. No ũrĩa mũkũrũ baba rĩu wao hacwa rĩ ena mĩaka 105. Rĩu tũkĩre Kimani wa Ichung'wa majority leader pole sana. No akĩaria rĩ he kaũndũ aroigire na ndona gekegaga mũndũ akĩyũmĩrĩria. Kimani wa Ichung'wa araugire atĩrĩrĩ, nĩ muona baba wao akua na mĩaka igana? 105. Baba wao mũnini akua na mĩaka igana? 91. Kimani wa Ichung'wa na mĩaka 40 kĩ? 7. Koguo nĩ mũgũikaranga nake. Nĩguo aroiga. Mũmũmenyere. Korwo nĩ kwa andũ a gũikara. Korwo nĩ gwa tũgogo. Nĩ njiguaga mũndũ angĩtũra mũno eragwo kagogo. Nĩ mũgũikaranga na Kimani wa Ichung'wa. Nĩ egũikaranga. Mũmũmenyere. No rĩu araiga atĩrĩrĩ, nĩ araririe ũhoro wa andũ, ũhoro wa wa ũkabira, na araiga atĩrĩrĩ, until my adulthood, ũguo nĩ kuga atĩa? Nginya kũgimara gwake. I never had my uncle speak Kikuyu. Ndarĩ aigua ũcio rĩu ithe mũnini akĩaria Gĩkũyũ. He always lived in diverse communities and spoke Swahili as a universal language. Tondũ araikaraga kũndũ kwĩna ndũrĩrĩ kana kabira nyingĩ, na araragia rũthiomi rwa Gĩthwaĩri rwa Let kũnyitithania. us emulate him and reject tribalism. Rekei tũrũmĩrĩre mĩtugo yake na tũregane na ũkabira. Ĩĩ. Nĩngwendaga kuga kaũndũ no ndikuga. No uge tu wĩ mwĩtĩkĩrie. Thiĩ page ya mũico, page 32. No tũkũgitĩre tondũ wĩ Mũkenya. Page 32 Na rĩ. bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ freedom of expression, expression. But it also starts where the other one begin. Njoroge tũritũhagĩria ũtũũro ĩ, akorwo nĩ ũndũ wa kuga nduge sema ikutoke. Sawa, page 32 rĩ, Harambee Stars nĩ ĩrathaka mũthenya wa ira. I have a problem with ũrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra barabara ya Thika Super Highway hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũbira wa Harambee Stars. Ta rĩu andũ amwe matiroĩ kwĩna mũbira, rĩu marathire marakora barabara nĩ ihingirwo. Andũ aingĩ arĩa marathiaga mĩhang'o yao mũthenya wa ira nĩ ĩrahingirwo. Nĩ tũkwenda twĩ gũthondekwo ũndũ, either super highway kuma harĩa kĩharo gĩa Kasarani kĩanjĩirie rĩ nginya harĩa Garden City Mall rĩ, ĩkahingagwo yo tu mwena ũmwe. Tondũ ti andũ othe marathiĩ kĩharo. Mwena ũmwe, barabara ĩno ĩngĩ rĩ, ĩhingũrwo mũndũ agathiĩ kũrĩa Mũndũ mĩhang'o athiĩ yake. shughuli ciake, tondũ ti ithuothe tũkoragwo tũgĩthiĩ kuona mũbira. Tũragĩthaka na timu ĩtagwo Ushelisheli kana Seychelles, na tũramahotire bao 5-0. No ndĩrakwĩra mũbira ũrarĩ dead rubber. Dead rubber nĩ kuga mũbira ũcio no wa gwĩkenia, tondũ tũtingĩthiĩ World Cup kũringana na points iria twĩ nacio. Ngurubu itũ ĩgũthio nĩ either Ivory Coast kana Gabon. Twatigia mĩbira ĩrĩ ya gĩkundi kĩu kĩa F, tũgathaka na Ivory Coast away, na tũcoke tũthake na ngwĩciria na Burundi. Sawa, icio ndũgagĩtũhe wega mwĩna Karũirũ na Festus Lango mũthenya Mũthenya wa wa Friday Friday, hĩndĩ ya tabarĩra ya mathako. Ngwĩciria tũkinyie hau. Mathaa nĩ mathiĩte mũno, nĩ ndona ageni aitũ nĩ moka, nĩgetha niĩ njikĩrie hanini ngĩcokereria ngwaria ũhoro wa biacara na mũno gũthiĩ thabarĩ cia China. Tũgũkorwo na Milka wa Mbui wa Mwangi kuma Vmax Business Center. Ĩna wewe na ũnau. Niĩ ũmũthĩ ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Kathĩirũngũ na Nderi Ndeani. Nderi Ndeani. Nderi Ndeani rĩ, wanjirie ũgũikara wĩhũgĩte. Nĩ rĩu wauga Ndeani. Ah, no ithe. Nderi Ndeani nĩ wakiri, na mũndũ ũgwĩtwo Kathĩirũngũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na no mũteti. Magĩthĩria mũno. Kathĩirũngũ na Nderi Ndeani nĩ wagenĩtwo rũcinĩ, wasalimia sana. Asante. Nĩngũthikĩrĩria njigua ũrĩa mũgũcira. Tũrarora ũhoro wa mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto. Ĩyo nĩ ndereti njega. Asante. Thank you. Thank you, Kamau. Tuko pamoja. Kuwa na siku njema. Jubilee Machinery. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends or romantic escape or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kaingĩ andũ arĩa merutaga muoyo nĩ andũ mena kuma mĩaka 15 kinya mĩaka 35 nĩo twĩtaga young people na nĩ mũgũiga it is the leading cause of death. Evan Laji nĩ mũrata waku na ndirĩ na thĩna ona kũrĩ o ũguo we wĩmenyerere. Andũ haha ndĩraigua nĩ harahũranĩrwo andũ arabu kwahũranwo ũkandĩkwo nĩ thirikari harĩa nĩ hairwo ngũkũ. Angĩkorwo nĩ ma nĩ arageragia kũrutwo nguo icio no akorirwo anũrĩte kwa mũndũ nja. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrarorwo ũhoro wa mĩaka 3 kuma rĩrĩa President William Ruto ehĩtithirio na agĩtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mwaiguaga mĩaka 3 mĩthiru, by the way, wĩtĩkĩre mahinda nĩ macenjagia, kweragwo ũhoro wa fifth, gũkerwo ũhoro wa maũndũ maingĩ, rĩu ningĩ maũndũ nĩ macenjetie, kwĩna kĩrĩa kĩrerwo ũmũthĩ na gwĩ kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩrwo ningĩ another 5 years kuma ũmũthĩ. Koguo maũndũ ma siasa rĩ, reke tũmathikĩrĩrie tũ, nĩkĩo ndĩna ataaramu erĩ thĩinĩ wa studio mena muoni na mũrorere wa maũndũ tofauti, nĩgetha tũigue kuma mwena ũyũ na tũigue kuma mwena ũyũ, nĩgetha we Wanjikũ ũhote gũtua matua maku kũringana na an informed choice. Tũngĩroraga maũndũ na mwena ũmwe ta banga no tũkorwo tũkĩhĩtithia kana tũgĩkũhĩtithia we wĩ mwĩroreri witũ wa Inooro TV. Na nĩkĩo ngũcarĩria mũndũ ũgwĩtwo Wakiri Nderi Deani. Nderi Deani wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kaunti ya Nyandarua nĩ akoragwo na mvuto mũnene mũno mwena wa Rigathi wa Gachagua. Nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kathĩ Irũngũ, nake nĩ akoragwo na mwena wa president kana nĩ akoragwo maũndũ ma Kenya Kwanza arĩ mwena ũcio. Koguo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria tũkĩrora from both sides mĩaka ĩno 3 ya president ihana atĩa. Tũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũkũrora ũhoro wa ciĩko cia andũ kwagĩrwo kana tũrĩa twĩtaga human right abuses, tũkũrora ũhoro wa affordable housing, tũkũrora ngirigaca ũrĩmi, tũkũrora ũhoro wa economy bũrũri ũhana atĩa, na tũkũrora ũhoro wa gender, na tũkũrora nginya ũhoro wa SHA kana maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ngwenda kũigua kĩũria gĩaku na concern yaku nigetha ũcokerio. Reke nyambĩrĩre na mũndũ ũgwĩtwo Wakiri Deani tondũ nĩwe wĩ haraihu naniĩ. Wakiri Nderi Deani, nĩ nderi ĩrĩaga andũ kana nĩ nderi ĩrĩaga kĩna ũhana atĩa rũcinĩ? Niĩ ndĩ mwega mũno na ndikĩrĩ na ũru, nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua. Yes. Na andũ a Nyandarua nĩ makĩnjĩra ngũgeithie mũno, nĩ manjarĩirie mũno. Nĩguo. Na ngwĩciria nĩ tondũ mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩtungati 001 Rigathi wa Gachagua nĩ ndatangathire atĩ nĩ ngũrũgama gĩtĩ kĩa gavana kũrĩa gwitũ Nyandarua, na koguo andũ aingĩ Nyandarua nĩ marekwenda gũthikĩrĩria maũndũ marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio waria na nĩ ũndũ wa kũnjĩta nĩgetha tũthathaũre maũndũ macio megiĩ thirikari ya William Ruto mĩaka 3. Na ngwĩciria tũkĩarĩria ũhoro wa health care tondũ nĩ wambĩrĩria nayo. Ngwenda gambe ũtũgeithie Asante sana. nĩgetha coke twambe twĩte Thank you. madam nake atũgeithie rĩcoke Thank you. tũingĩre ndereti-inĩ wega wega. Thank you. Andũ makũĩ Nderi Deani kuma Nyandarua. Manjũĩ Nderi Deani. Na wĩ wakiri. Wakiri Nderi Deani. Asante. Eh. Thank you mũno. Kathe Irongo, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ĩĩ. Yes. Nĩ kahinda ka. Ĩĩ, twaikara tũngĩkonana. Twaikara tũcokete No haha nĩ rĩmwe metha-inĩ. tũkĩmwĩtaga mũkarega gũka rĩu ngũkũhũrĩra haha mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, na Yes. na nĩwe ona kwĩ hĩndĩ wanjethire ũkĩnjetha haha mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Na maitũ nĩwe wanjĩrire nĩ atĩ nĩ ndĩrethwo nĩ andũ a Inooro. Nĩguo. Nĩ ndakena mũno Gĩthĩnji. Yes. Na ngagĩcokia ngatho hamwe na Inooro nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta rĩngĩ tũgĩtabanie maũndũ maya. Nĩguo. Na njuge gwitũ kũrĩa gĩcigo kĩa Mathĩra kũrĩa Nyĩrĩ kũu tũrauga no thũmbĩ na rũhuho tũrĩ andũ ahoreru ona gũgĩkorwo maũndũ marĩa makĩgitĩire bũrũri hinya no maingĩ, na nĩ mamwe ma marĩa nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria na njuge nĩ ngatho. Umĩte Mathĩra? Nyumĩte Mathĩra. Okay, handũ hetagwo atĩa? Gwitũ gwĩtagwo Ndimainĩ. Ndimainĩ. Na gwĩtagwo Ndimainĩ anga ndakwĩrĩte kana nĩ kamau Ndia nderaga. Ndia na Mathĩra. Ndia na Mathĩra. Ona nĩ njũĩ nginya Ndima Kanini. Nĩ kũrĩ nginya Ndima Kanini harĩ cukuru njega mũno ya mũrata wakwa ĩtagwo Ndima Kanini Academy. Ah, good. Na na nĩ ngwĩtwo ngũgeithie anake a boda boda a Mathĩra matongoretio nĩ mwanake ũmwe wĩtagwo Mĩano. Manjĩrire marĩ on air na nĩ maratũthikĩrĩria nĩ tondũ it is in their interest gũkĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Na nĩ ingĩariganĩrwo koguo nĩ ndeka nĩ weka wega nĩ kũndirikania cia mũciĩ nĩguo ngwĩre atĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria na nĩ mendete gũthikĩrĩria Inooro rũcinĩ na maugaga every time mathikĩrĩria Inooro rũcinĩ rĩ meciria mao nĩ mandandũkaga. Asante. Karibuni mwĩharĩrie nĩ muoha safety belt. Rĩu Rĩu gaka nĩ karũgendo, nĩ karũgendo. Ndĩrenda twambe tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ngwenda kũigua tũkĩheana scorecard nĩ inyuĩ mũkũheana scorecard. Na tũkwambĩrĩria na Nderi Deani nĩgetha maũndũ marĩa ũkũria rĩ nĩgetha tũhe mũndũ ũgwĩtwo Kathe Irũngũ acokie tondũ onago mũtirĩ ministry-inĩ ĩyo kana mũtirĩ rĩngĩ thirikari-inĩ thĩiniĩ rĩ kũrĩ o muonere wanyu wa maũndũ ũrĩa tuonire nĩ diverse. Na mũndũ ũgwĩtwo Nderi Deani ũhoro wa SHA no nyende kũigua your opinion. Ruto akĩheo scorecard yake ya mĩaka 3. Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ niĩ nĩ ndarĩ thĩinĩ wa task force ĩrĩa yathondeketwo nĩ minister warĩ wa health wĩtagwo Cecily Kariuki yetagwo expert panel. Na niĩ ndarĩ joint secretary thĩinĩ wa timu ĩyo na harĩ timu ĩyo nĩguo twarecommendire gũthondekwo gwa SHA na kũringana na niĩ SHA nĩ njega thĩinĩ wa bũrũri gũthondekwo nĩ tondũ NHIF ũrĩa yahanaga hĩndĩ ĩyo na ndĩrakũhe maũndũ deep tondũ nĩ ndarĩ thĩinĩ wa panel ĩyo hĩndĩ ĩrĩa twaugaga ĩcenjio, twaugaga yarĩ technically insolvent nĩ kuga atĩ ndĩarĩ na mbeca nĩ gũkua yakuaga. Koguo NHIF yarĩ na mathĩna. Yarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na nĩ tondũ nĩ ũkũririkana nĩ kwaiyagwo mbeca nyingĩ mũno mathibitarĩ makaiya mbia nyingĩ, ona rĩmwe mathibitarĩ ma thirikari makaga kũrĩhwo ũkonaga atĩ mbeca nyingĩ irathiĩ private hospitals na igathiĩ ci mbeca nyingĩ mũno ona amwe makarehe claims itarĩ ciaho na kwoguo thĩna wakwa na ũrĩa SHA yambĩrĩirio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ atĩ tũtiagire transition njega nĩ tondũ akenya nĩ mangĩatarĩirio wega nĩ gĩtũmi gĩa kuma NHIF gũthiĩ SHA na maheo ihinda rĩa kũigana nĩgetha tũ move kũrĩ SHA. Kwoguo kwĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ ona thirikari yo yenyewe communication yao kũrĩ mũingĩ nĩ challenge nene mũno. Tũcoke harĩa thutha. Koguo NHIF yarĩ na mathĩna mayo biũ. Yarĩ na mathĩna maingĩ. Ũngĩnengerwo NHIF thaa ici na SHA ũngĩoya kĩ? Ingĩnengerwo NHIF ũmũthĩ na SHA ingĩoya SHA. Ingĩoya SHA na niĩ ũmenye ndĩ wa one term no ingĩoya SHA no ndigũtarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma mũthenya wa ũmũthĩ tuge atĩ SHA ndĩraruta wĩra wega na thirikari ĩno nĩ kwenda very seriously tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire SHA ĩthondekwo yathondeketwo nĩgetha ĩ streamline mathĩna marĩa mũingĩ ũkoragwo namo wĩgiĩ health care. Na hĩndĩ ĩrĩa mũkana hanini tũtiraka haha kuga atĩ twĩmũgirie kuga ũndũ koguo ndũkaige atĩ kana wĩ one time kana wĩ wa two time atĩ wĩna thĩna. Aca, here you are free to kwĩyaria thiĩ na mbere ũguo kugaga SHA na NHIF ndũkaigue atĩ wĩna thĩna ndũkaigue atĩrĩrĩ atĩ ta wĩ stifled. Niĩ ndarĩ na hope nene mũno na SHA nĩ tondũ nĩ wakĩigua ndarĩ na background njega ya ũrĩa gathabarĩ karĩa gathiĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na SHA yarĩ ĩrehe kĩndũ gĩtagwo universal health care atĩ mũndũ wothe athiĩ thibitarĩ ndũrarĩha kĩndũ tondũ thirikari nĩ ĩragũtĩkĩra care kana mbeca iria ũrĩhĩte nĩ iragũtĩkĩra care no ũrĩa tũrona mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ na hope nene na Kenya marĩ na hope nene na ũhoro ũcio no ũmũthĩ tũrona atĩ mathĩna marĩa twaumire kũrĩ NHIF Nĩmo marĩa tũcokete kũrĩ SHA. Hĩndĩ ĩrĩa tugaga atĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ iraiywo thĩinĩ wa NHIF, rĩu ona tũcokete tũkona mbeca nyingĩ mũno. Andũ aya matiathondekire SHA nĩgetha ĩteithie mũingĩ. SHA ĩno yathondekirwo ĩrĩ njĩra ya kũiya mbeca cia mũingĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru Njore gwa Gĩthĩnji ta gũthaka na ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa bũrũri. Fair enough. No ithondekwo, tondũ president arerwo na mĩaka 2 rĩu nginya gĩthurano gĩũkĩte. Is can it be salvaged? Ndĩngĩtuĩka salvage, tondũ appetite ya mbeca ici cia mũingĩ nĩ nene mũno harĩ thirikari ĩno. Fair enough. Haya, reke tũigue nake mũndũ ũgwĩtwo Kathirũngũ. Kathirũngũ, tatwĩre ũhoro waku, fair comment ĩgiĩ ũhoro wa SHA. Okay, wa mbere njuge nĩ rĩmwe tũkaga gũkũ tũkaria mũno, na twaria rĩmwe nĩ twagaga gwĩtambũrũkia wega nĩguo tũmenyeke interest citũ maũndũ-inĩ matiganĩte. Nyambe njuge niĩ mwene, gĩthomo gĩakwa kana background yakwa nĩ maũndũ megiĩ science, na makĩria mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa ona ngoretwo ngĩka in the community makĩhutagia o mwena ũcio. But then tuge atĩrĩrĩ, SHA na ti SHA ika, although nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na hau. President Uhuru Kenyatta atanauma gĩtĩ-inĩ nĩ kwagĩte na rĩu ndĩrakwĩra ũndũ njũĩ, nĩ tondũ ũguo nĩguo gwakĩrĩ, nĩ kwagĩte na cabinet meeting, na cabinet meeting, ministers arĩa marĩ thĩinĩ wa cabinet meeting ĩyo nĩrĩo kwahĩtũkirio nginya maũndũ maya mothe wonaga ma SHA, nĩrĩo kwahĩtũkirio maũndũ maya wonaga ma affordable housing, nĩrĩo kwahĩtũkirie nginya nĩ gũgũcenjio university funding model. Na for us, mũndũ wĩna nja rĩ, rĩrĩa President William Ruto okire akĩanjia kũ implement maũndũ maya rĩ, nĩ tondũ tũtikoragwo private kana tũtimenyaga maũndũ marĩa maragio thĩinĩ wa cabinet rĩ, wambaga ũgeciria ici nĩ ndeto ciake eka atĩa oka Arehe, nacio. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wakiri araiguĩka arĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa hingo ĩyo ya kahinda kana hau mbere kĩramenya ũrĩa gwathiaga na rĩngĩ nĩkĩ gĩatũmaga kũgĩe na magarũrũku maya. Hakwa mwene nguga SHA gũthugundwo kwayo kana meciria macio marĩ mega, ona rĩu matitigĩte gũtuĩka mega, tondũ ũngĩthoma SHA ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũ implement kana ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra kũrĩa macinani rĩ, nĩ njega, no ĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa manjirie kuma o mũthenya wa mbere, na mamwe mamo niĩ no ngwĩre thĩna wa mbere nĩ ũyũ. Thĩna wa mbere wa SHA, president nĩ ũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ iria eranĩire mwaka ũrĩa athurirwo, andũ nĩ marĩ na high expectations kana nĩ merĩgagĩrĩra atĩ nĩ egũka na nĩ egũcenjia maũndũ maingĩ, na koguo rĩrĩa okire na changes nyingĩ o rĩmwe, anjia kwĩra andũ, andũ mambaga rĩu kũhũrana na ũndũ ũcio. Na ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona SHA ĩno rĩrĩa ĩrekĩirwo campaign nene mũno rĩ, nĩ yaringanire na impeachment ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, mũthuri wa gwitũ Mathĩra. Na rĩu koguo nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho ndagĩka icio kĩa marakara na kĩ na kĩ na kĩrĩ, andũ aingĩ matiarorire wega wayo. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ kĩega mũno thĩinĩ wa SHA ko no ĩrũmĩrĩrwo ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga primary health care. Na primary health care nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ no thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩnguhĩrĩirie mũno hau nja na heo ũrigitani. No rĩu ũrigitani ũyũ rĩ, ũra gwa kahinda gaka tukiaria rĩ, wĩna mathĩna. Nĩ no wega gũkĩ accept atĩ kũrĩa mathĩna tũramonera. Ta rĩu rĩ, gũkorwo atĩ mbeca iria mũingĩ ũrutaga, kana tũraruta 300, kana tũkũruta 500, kana ona tũkũruta 1000, itironeka ta iraruta wĩra, irathiĩ thĩinĩ wa ngukumio na mĩhuko ya andũ rĩ, hau nĩho thĩna wa SHA ũrĩ. No SHA yo nyene rĩ, ti njũru. Taifa Care rĩu ũrĩguo mũbango wa gũkorwo ũkĩrora arwaru na kũrora mĩrimũ na gũtirit, kũrigita andũ macinani rĩ, ti ũndũ mũru. No tũngĩcoka kũrĩa macinani twarie na andũ rĩ, ũma nĩ atĩ gwĩ kũmwe ĩraruta wĩra na gwĩ kũngĩ ĩtareka atĩa, ĩtararuta, tondũ nĩ ũgũkorana na mũndũ akwĩre, niĩ rĩ, ndĩrakomete thibitarĩ, kana mũndũ witũ nĩ arakomete na nĩ ararĩhĩirwo. Ũgakora ningĩ mũtumia ũngĩ, nginya mũtumia ũrathiĩ kũheo kana, akwĩra athire kũheo mwana na tondũ ndarĩ na SHA ambire kwĩrwo amba ũrĩhe mbeca cigana ũna. So ngwĩciria maya nĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũgĩthondekaga na tũkĩroraga. Na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa harĩ niĩ mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ kwamba gũtiga rĩ, nĩ gũtuĩka nĩ gũkua maũndũ na ũhũthũ, tondũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ ũhoro wa kũgitĩra muoyo. Koguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkuo na ũritũ mũingĩ Fair mũno. enough. Tuthiĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa human right abuses na human right, ũhoro wa ihoto cia ũmũndũ. Kĩndũ kĩmwe thirikari ĩno ĩrahũrwo nakĩo na president arahũrwo nakĩo nĩ ũhoro ũcio wa wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Twambĩrĩrie nawe, wakiri. Ngwĩciria thĩinĩ wa history ya bũrũri wa Kenya gũtirĩ kuoneka thirikari ĩrahotomia ihoto cia ũmũndũ ta thirikari ĩno ya William Ruto. Ngwĩciria harĩ scorecard yake, harĩa angĩ score the lowest marks Nĩ ũhoro wa gũkiuka haki cia binadamu, na nguga ũguo nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na wĩvu nene mũno ya andũ arĩa mararigana na thirikari ĩno, makaabductwo, makanyitwo, makahũrwo, anake ona angĩ makoragwo. Na nĩ wonire hĩndĩ ya Gen Z, na ũhoro wa Gen Z demonstration ciokaga nĩ tondũ thĩinĩ wa gatiba ĩno twathondekire he kĩndũ gĩtagwo freedom of expression, na o mũndũ wothe nĩ ahetwo kĩhoto kĩu kwaria na kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega haha na harĩa. Na Gen Z maugaga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ tũrĩa hinyĩrĩrie nĩ tondũ economy ndĩraruta wĩra, bũrũri ũyũ anake nĩ aingĩ mũno na matirĩ na opportunities maraheo nĩ thirikari ĩno, bũrũri ũyũ nĩ ũgĩire corruption nyingĩ mũno, bũrũri ũyũ nĩ ũiyirwo mũno. Na Njoroge, nĩ ngũkwĩra kaũndũ karĩa karathũkia bũrũri ũyũ nĩ ũici ũcio wa igũrũ, nginya andũ aitũ kũrĩa thĩ makaga hope, anake aitũ makaga hope. Ũkona atĩ nĩ kũragirwo andũ aingĩ mũno, angĩ makĩnyitwo mĩgwate. Na nĩ ũkuona rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrageria gwĩtheria na kũrehe atĩ kũrĩ na task force ĩgũthondekwo ya kũrĩha andũ arĩa moragirwo. Kĩũndũ kĩũru mũno, na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta aciari acio moragirwo ciana icio, nĩ tondũ ona ũngĩrĩhwo, ũngĩkĩrĩhwo mbeca cigana? Reke njũrie, tondũ wĩ wakiri, nĩgetha tondũ wĩ wakiri rĩ, Yes. ndĩri ndĩani rĩ, Yes. compensation kũrĩa kũngĩkagwo atĩa, tondũ ndigwĩciria ithuĩ twĩ isolated? Tũtirĩ isolated. Nĩ kuga atĩrĩ, wa mbere nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na framework. Nyamũ ĩno yathondekirwo hatarĩ na framework. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, compensation ĩno rĩ, ĩgũkinya mbia cigana? Nĩ mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kũrĩha mũndũ. Ona to mũthĩ mũndũ angĩringwo nĩ ngari, to mũthĩ ingĩringwo nĩ ngari na gũtigwo gũgũthiĩ rĩ, he mathabu mekagwo, nderi angĩraikarire mĩaka igana, nderi arathũkũma mbeca cigana, na angĩkorwo athũkũma mbeca ici rĩ, angĩikarire mĩaka igana, mathabu macio magekwo, expectation of life na kĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩ framework, no kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩtarekire nĩ atĩ nĩ tũngĩragire framework na watho ũthiĩ kũrĩa bunge ũhĩtũkio, gũtuĩke twĩna watho wa compensation ya andũ arĩa moragirwo, ũkorwo wĩ very well structured. Mũrarega task force irute wĩra nĩkĩ? Tũrarega task force irute wĩra nĩ tondũ gatiba ĩno ya bũrũri yugaga atĩ no nginya mũingĩ ũtuĩke involved. Na mũingĩ ũngĩ involve atĩa? Ũngĩ involve angĩkorwo kwĩna framework ĩgũthondekwo, tũrio tũngĩenda bũrũri ũyũ ũthiĩ atĩa, ũhoro ũcio wa compensation, na kũhĩtũkio watho ũgereire kũrĩ mũingĩ na ũgere bunge, nĩgetha tũgĩe na framework njega ya gũcompensate andũ. Ona ithuĩ ta makiri twĩna thĩna mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ tũrauga ona chair witũ ndekĩte wega nĩ ũndũ wa kuoya gĩturwa kĩu, nĩ tondũ ithuĩ ta mawakiri, ithuĩ nĩ ithuĩ defenders a human rights. Na kũrĩa gwitũ niĩ ta niĩ nĩ ndwagĩrĩra anake mũno, na ndĩrarĩ magoti-inĩ kũmarũĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa maranyitĩtwo. Tũrauga ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ho, tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkoma na thirikari ĩrĩa ĩroraga andũ aitũ na ĩrĩa ĩrathũkia gatiba, tondũ gatiba ĩno twehea ithuĩ andũ a Kenya, tweheire gatiba njega mũno ĩna rights nyingĩ mũno na wĩyathi mũnene mũno. Tũngĩona mũndũ ũgũka thirikari-inĩ ũgatũma atĩ rights icio citũ nĩ irahotomio rĩ, no tũigue ũru mũno president witũ agĩthiĩ hau gũtuĩka atĩ nĩ gũtuĩka involved in a process ĩtarĩ na mũtaratara mwega wa kĩwatho mwa appointwo tu, mũtirĩ na mũtaratara mwega, mũtirĩ na framework na gũtirĩ na Fair watho. enough. Fair comment yaku ĩgiĩ ũhoro wa kũratika thirikari nĩ yagararĩte ihoto cia ũmũndũ, na nĩ wakĩigua nginya ũrĩa your panelist aiga, your fellow panelist aiga. Wa mbere nguga atĩrĩrĩ, ngwĩciria tũkĩaria ũhoro wa marĩ, gũtirĩ thirikari ĩkoretwo na mathĩna maingĩ ta thirikari ĩno ya William Ruto. Na ona ngiugaga nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ rĩ, ĩyo ti justification ya gũkorwo tũkĩagĩra kĩene ihoto cia ũmũndũ, nĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ, muoyo nĩ muoyo, na gũtakũmakania kana nĩ mũnini kana nĩ mũkũrũ rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ na ũcio nĩ muoyo. No ngwenda twanjĩrĩrie kaũndũ gaka, na wakiri nĩ wega mũno nĩ kũhutia ũguo. Kĩhoto kĩa mũndũ kĩanjagia atĩa? Ona tukiugaga gĩaku, njiguaga mawakiri ngwĩciria maugaga harĩa gĩakwa gĩathirĩra nakĩo gĩaku nĩho kĩanjagia. No na tukiugaga ũguo, tũririkane atĩrĩrĩ, kwamba kwĩmenya, ku understand kĩhoto gĩaku ta mũndũ kĩũmbe nĩ kĩrĩkũ rĩ, ona ũguo no important. Na ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ kũmenya ihoto ciaku nĩ kuga nĩ ũkũ make choices iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩ-make nginya rĩrĩa ũrathurana, tondũ mathĩna maingĩ marĩa tũkoragwo namo ma ihoto cia ũmũndũ ĩ, manjagia o harĩa nũ ũyũ twaugire, because hinya ũrĩa ũkoragwo ũnengeretwo nĩ president na andũ arĩa makoragwo magĩtongoria. Na wakiri haha nĩ njũĩ nĩ agwĩtĩkania na niĩ akĩhĩtithio, na tondũ ndanakorwo ho onawe ndanakuona we Njoroge. Kĩndũ gĩa kĩa mbere augaga, niĩ nĩ ngũgitĩra gatiba, na ũcio ende kana ndende nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgitĩra gatiba. Ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere, although nĩ ngũgĩcoka ngĩũke ngũhe statistics icio kũringana na ũguo wanjũria, hingo ĩrĩa tũrathura Arĩa tũthuraga magathiĩ itĩ-inĩ rĩ, nĩ tũthuraga andũ mangĩhota kũgitĩra kĩhoto kĩa ũmũndũ, tondũ hau nĩho maũndũ manjagia gwĩka atĩa, kũhĩtanĩra. No tuoka gũkũ studio twendaga gũtua ta he mũndũ waumire na kũu mahuti-inĩ agĩũka akĩigĩrĩrwo ũrĩa ũroka kũnyarira ihoto cia andũ. Harĩ kaũndũ ngwenda kuga. Ngwĩciria okorwo he mũndũ ũkoretwo na ihinda iritũ rĩa wathani rĩ, nĩ President William Ruto. Na o tondũ tũkuĩte harĩa kabere rĩ, akoretwo na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro eranĩire iria andũ makoretwo makĩona ta atarahingia, na kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ imwe ona ndigwĩciria nĩ akahingia. Ndaigua atĩrĩrĩ, atĩ aratwĩka kaũndũ gateng'erwo igoti-inĩ o mawakiri o maya. Ta rĩu rĩ, ta rĩu he kaũndũ kau wahutia ga gũteng'era igoti-inĩ rĩ, kũrĩ kĩndũ twĩtaga public participation. Na public participation nĩyo wakiri araria ũhoro wayo rĩu. Akauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ mũrenda gwĩka rĩ, twambe mũke mũtũrie kana nĩ ũgwĩkĩka kana ndũgwĩkĩka. Reke ngwĩre, okorwo na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ agwĩtĩkania na niĩ, okorwo gwĩ kĩndũ kĩagĩirwo bata na gĩkĩagĩrwo kĩene bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo public participation gĩthĩnji. Nĩkĩ? Tũtwaraga andũ thĩinĩ wa hall either magwĩtĩtwo nĩ mũmbunge kana nĩ governor, moka makũria atĩrĩrĩ, nĩ mwetĩkĩra ũndũ ũyũ ũhĩtũke kana mũtigwĩtĩkĩra? No tondũ marĩcoka magũthwo kĩa matano kana ngiri rĩ, kĩrĩa kĩmatwaraga mũno rĩ ti participation. In fact, nĩ tũhĩtagia mũno nĩ kũhũthĩra mũingĩ gũka gwĩ kĩndũ twĩtaga kũhũra mũhũri, ona ũndũ wĩ mwega kana wĩ kana wĩ mũru. No ũhoro wa ihoto, ũhoro wa kũhotomia kĩhoto kĩa Wanjikũ rĩ, ũcio nĩ ũndũ ona niĩ ingĩregana naguo, tondũ Wanjikũ ena kĩhoto. Ta rĩu ona ciana iria ciaumĩrire, our sons and daughters arĩa maumĩrire hingo ya Gen Z marĩ na right, tondũ maumĩraga kwaria na kũragwo kwao na njĩra iria moragirwo nacio. Niĩ Njoroge ndigwĩciria kwĩ hĩndĩ ndakinyire handũ ona ndiahotaga kwĩrorera TV, ona tondũ nyendete Inooro, tondũ ũkarora ũkeyũria, you feel so helpless and almost hopeless, tondũ ũkũrigwo atĩrĩrĩ, ĩ rĩu rĩ, twaraga ciana gĩthemba gĩkĩ arabu gũcoke gũthiĩ atĩa? Na warĩ nginya rwarĩ ruo ningĩ rũnenanene kuona nginya andũ marĩ thĩinĩ wa thirikari magĩũkĩra gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe, makaiga andũ acio mareka maũndũ maya rĩ nĩ a rũrĩrĩ rũhana ũna. Haya, fair enough. Nĩ ũndũ wa time rĩ, ndikwenda nĩngwenda tũthiathiange nyingĩ. Nĩ kũrĩ rĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ tũngĩka, tondũ thirikari ĩraigire nĩ gũthondeka task force na ĩrahingwo. Ta rĩu rĩ, ta rĩu gĩthĩnji rĩ, hena mahĩtia mũno na no nyende kuogora ũrĩa mũrata wakwa wakiri haha auga. Hena mahĩtia mũno ma gũthiĩ kũrũgamia task force ĩno president arathondekire. Nĩ nĩkĩ? Ona tugaga maĩ marĩ gũitĩka rĩ matirĩ mũi, rĩ tiguo? Na rĩu rĩ nĩ gwagĩthire ũguo gwathire, na nĩma niĩ nĩ njũĩ ngoro cia aciari na ndĩ mũciari nĩ iracaya. No gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia ona process ĩno ya compensation rĩ, hau harĩ na mahĩtia manene mũno, tondũ nĩ gũthaka politics cia one term na two term otoguo my friend ahauga, na maũndũ very serious. Tondũ ndigwĩciria ndathikĩrĩirie mũciari ũmwe mũtumia waragia wana gũkũ Utawala akiuga ũrĩa ahũrĩirwo thimũ ya nĩ ũndũ wa maũndũ ma compensation ona maya matananjia, na akiuga nĩ ahenirio. Nĩguo tũkĩeheria ũhoro ũyũ na wa gũkĩhenia andũ rĩ, no wega hakorwo na ũndũ ũhana ta wĩna mũtaratara, nĩguo ũndũ ũcio wĩna mũtaratara rĩ no tũũkinyĩre. Nĩwona? Na mũtumia ũgwĩtwo Faith Odhiambo rĩ, tondũ nĩ mũndũ njũĩ, na ndĩmũhete gĩtĩo mũno nokorwo ndirĩ wakiri. Nĩ tũroerera Faith tarathire kũrĩa tondũ nĩ mũgũre, na ũguo nĩguo tũthakaga maũndũ ma bũrũri ũyũ na siasa. No kaĩ tũtangĩhe mũtumia ũyũ kanya tuone egwĩka atĩa, tondũ rĩrĩa ciana ici cioragagwo, rĩrĩa gũkoretwo na ũkiukia andũ haki ĩkaga gũkorwo ĩkĩoneka ĩ, nĩ ma mũtumia ũcio akoretwo akĩhũrana haro nene mũno. Nĩkĩĩ kĩratũma angĩkorwo nĩ tũramwĩhokete na kũrũa mbara rĩ, ona rĩu athiĩ o kũrũa mbara ĩngĩ? Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũhe time twĩrorere tuone kana kũrĩ ũndũ wa gwĩka, na angĩgagĩka ũru rĩ, onake ndigwĩciria nĩ mũndũ ũngĩenda gũikarĩra gĩtĩ gĩkũ atakũrutĩra mũingĩ wĩra. Haya, ndaigua ta ndĩrenda kuongerera. Njoroge, ngwenda kuongerera atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa twĩna thĩna na framework ĩno na task force ĩno rĩ, nĩ tondũ ona tũtiũĩ nĩ namba cigana cioragirwo. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ kwambĩrĩrio nĩ commission of inquiry, nĩgetha aciari arĩa ciana ciao itarĩ cioneka nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩ aingĩ mũno bũrũri wa Kenya, na arĩa marerorera nĩ aingĩ mũno, ona ciana ciao nginya ũmũthĩ matirĩ maciona. Cianyitirwo ikĩabductwo, ingĩ ikĩũragwo, na itirĩ mĩĩrĩ yao ndĩrĩ yoneka. Tũkwenda mambie na commission of inquiry nĩgetha ĩmenye nĩ ciana cigana. Twambĩrĩrie hau, nĩ andũ aigana tũrarora tũ compensate. Namba igĩrĩ, tũra compensate andũ arĩa moragĩtwo kuma rĩ, tondũ bũrũri ũyũ kuma 2017 ĩ arĩa angĩ mangĩthiĩ igoti-inĩ mauge atĩ ona kũrĩ moragirwo mĩaka ĩrĩa tworagirwo 1982, onao mena kĩhoto gĩa kuga atĩrĩrĩ nĩ tũ compensate. So there is need to think through Ũhoro ũyũ wega. No hatarĩ ndaigua na atĩrĩrĩ, itherũ. Wakiri, ũkĩanjia haha wanjĩra atĩrĩrĩ, mũtirĩ muona njũragano nene ta iria ciĩkĩkĩte in the recent past, then why do we want to go to the older past? Nona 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 nĩ Na maybe na niĩ ngĩũria, no niĩ ngĩũria nĩ kũhutia tu hanini, sorry wakiri. Ah, njuge atĩrĩrĩ, bũrũri witũ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, rĩmwe mathĩna marĩa tũkoragwo namo rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ systemic. Nĩ thĩna tũtũrĩte naguo na rĩmwe tũkaũkirĩra. Ta rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ ndekire ũguo ĩ, anga ndiũĩ kana nĩ kĩarĩ gĩthurano gĩa 2013 kana 2017, nĩũĩ nĩ kworagirwo andũ aingĩ mũno, nĩ ũririkanaga rĩrĩa anake mathire na gũkũ kũgĩra Raila na gũkũ airport, na nĩ mahũrirwo rithathi magĩũka kũmũrehe kũndũ augaga ngaroka kwĩhĩtithia, nĩũĩ nake no mũndũ wa mũndũ wa vipindi. Rĩu rĩ, nĩ ndaririe handũ na yarĩ rĩndio-inĩ, ngiuga tũrore muoyo ta muoyo, gũtakũmakania nĩ wa wa mũndũ kĩama kĩrĩkũ. Kana kabira ĩrĩkũ. Ũrĩa ndĩraigua wakiri akiuga, wakiri arauga atĩrĩrĩ, ona na hau mbere hanakorwo na njũragano, no tugaga atĩrĩ na gĩthũngũ, two wrongs don't make a right. Koguo tũtingiuga atĩ tondũ arĩa nĩ moraganaga rĩ, na ithuĩ tũke tũragane hau, tũtingĩtĩkĩra. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, issue ĩno rĩ, tũngĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa magĩthĩnjire na tũngĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa mawakiri rĩ, issue ĩno ya compensation na njũragano na maũndũ maya mothe rĩ, it is being politicized. Haya, tũgĩthiĩ, twambe tũthiĩ nyamũ ĩngĩ, nĩ tũgũcoka tũkaheana scorecard, tũthiĩ kũndũ gĩtagwo affordable housing. Thirikari nĩ yeranĩire nĩ ĩkaheana affordable housing, na ĩkiuga ĩgaka nyũmba makĩria ya 250 cia thogora wa raithi cia akenya mekũhota ku afford. Your opinion, not your opinion, rĩu ndĩra expect mwĩ haha mwĩ ta panelists nĩ mũra understand what is going on. Njĩra, reke njigue, nyambie nawe wakiri. Ngwĩciria wa mbere nĩ atĩ kwĩna maũndũ merĩ mahanĩkire. Affordable housing nĩ nyamũ njega, no ningĩ he kaũndũ gekĩkire gatarĩ kega thĩinĩ wa kũhĩtũkia watho ũcio wa affordable housing. Nĩ twagire gwĩciria mũno mũndũ ũyũ ũrarengwo mbeca ici rĩ, directly nĩ akona nyũmba ĩyo, tondũ hatirĩ na link direct atĩ niĩ ndarengwo mũcara wakwa ta arĩa mararengwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ aingĩ mũno, about 3 million people mararengwo mĩcara yao nĩ ũndũ wa affordable housing. Ndĩarĩ idea njũru, ona mabũrũri marĩa makũrĩte nĩ makoragwo na affordable housing. However, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũroneka atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thirikari ĩrongagĩrĩria ĩrongagĩrĩria ĩroragĩra mũno. Ndĩrageria gwetha kiugo. Kũrongoreria. Kũrongoreria mũno It's ta okay. kĩndũ gĩtagwo payslip, tondũ ũrona thirikari o yathondeka kawatho ĩrahutio payslip, no ĩrakunya o yathondeka kawatho payslip. No ũma na kĩhoto nĩ atĩ that affordable housing ti idea yakĩrĩ njũru, ũrĩa implementetwo nĩguo ũru. Secondly, nĩ atĩ ũngĩrora nĩ atĩ mbeca ici nĩ ciraingĩha makĩria mũno, ũkona atĩ nginya thirikari nĩ ĩraremwo nĩ ĩraremwo nĩ gũcihũthĩra ku absorb mbeca icio, nĩ tondũ it's too much, na ĩkoneka nginya rĩu imwe nĩ iraiguire president akiuga maraci divert kũrĩ markets. Ũkona rĩu watho ũrĩa twathondekire na thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ nĩ kwaga kũhũthĩra watho. Na nĩ handũ ndĩraugire, ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maratha bũrũri ũyũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ bũrũri wathagwo na watho. Bũrũri ndwathagwo nĩ ũrĩa mũndũ okĩra kwa mũtumia wake hwa rũcinĩ, ũrĩa okĩra na mundi ĩrĩa okĩra naguo, wathagwo na watho. Reke Na ngũri tondũ wakiri, we want to be factual. Rĩu nĩ twatigire kwarĩria mĩario ĩrĩa ya na kũrĩa kambĩ. Gũtirĩ watho wa kũramata affordable housing? Nĩ kũrĩ na watho wa kũramata affordable housing. That's, I want us to be clear, tukiuga gũtirĩ watho. It's very clear. No, nĩ kũrĩ watho wa na ndauga from the word go nĩ kũrĩ na affordable housing levy act ũrĩa ũthondeketwo wa gwĩka atĩa, wa wa kũramata nyamũ ĩyo. Na ngakiuga atĩrĩrĩ, watho ũcio nĩ ũradaivatwo ĩ, tondũ rĩu rĩ, watho warĩ wa gũthondeka nyũmba, watuĩka atĩa wa gũthondeka thoko. Nĩwakinyita, nĩwanyita? Yeah, no, So I get my you. point yakwa nĩyo atĩ twathondeka, tũrathondeka nyũmba, tugacoka tukadivert tũgũthondeka thoko. Koguo that's my problem. Fair enough. Haya, affordable housing Kathy. Ah, rĩu rĩ, kwanja twambe tũririkane atĩrĩrĩ, affordable housing ĩrĩ aspect igĩrĩ. Kũrĩ affordable housing ĩno ĩru tũrengagwo nĩguo ũkegwatĩra nyũmba ihinda rĩa kinya. Na harĩ affordable housing ĩyo rĩ, nĩ ũmenyaga no ũthiĩ ũgũre nyũmba, no ũthiĩ niĩ kana wakiri no athiĩ akore nyũmba handũ Ngara kana handũ ona nakũu macinani, kũndũ ta Nyĩrĩ kana ona Kĩrĩnyaga, kũrĩa iragĩakwo, na ũgũre nyũmba. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agirĩtio kũgũra nyũmba. Ah, ũngĩrora aspect ĩno ĩngĩ ya kerĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo social housing. Na social housing nĩ kuga atĩrĩrĩ, no tũthiĩ no, nyũmba no ciakwo cia kũhe mũingĩ, almost cia kũruta andũ vitongoji kũrĩa maikaraga, rĩngĩ nĩ kũndũ ta Kĩbĩra kana kũndũ ta na gũkũ tũgũgĩta Mũkuru kwa Njega kana kũrĩa kũngĩ kũrĩa nyonete nyũmba icio ikĩheanwo. Gũtarĩ affordable housing, gũtarĩ mũndũ ũrarĩhwo, gũtarĩ mũndũ ũrarengwo mbeca cia gwaka manyũmba rĩ, no kwage Mbeca iriũka gwakĩra andũ arĩa athĩni mũno thĩinĩ wa community. Njuge idea yo nyene rĩ nĩ njega. Implementation rĩ, kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩ, ndigwĩciria nĩ tũmĩhete kahinda kaiganĩte. Na ũngĩririkana, by the way rĩ, nĩ no wega gũikara tũkĩririkanagia term ya kerĩ ya President Uhuru wa Kenyatta between 2017 na 2022, nĩwe wokire na ũhoro wa affordable housing na akĩmĩanjia, tiga no harĩa andũ matanjĩtie kũrengwo. No mbeca ici nĩwe ciaumaga o mbeca iria tũngiuga iria tũkoragwo nacio kĩgĩna kĩa bũrũri kũu, nokuo mbeca ici ciaumaga. Ti mbeca ciake president ahũthagĩra? Ndangĩhũthĩra. Koguo ona President Uhuru Kenyatta akĩanjia affordable housing na nĩekire project cigana ũna rĩ, na ngwĩciria mbere yarĩ haha Ngara nĩ marĩ ciarĩ o mbia citũ, nocio ciarutagwo kĩgĩna-inĩ fulani igathiĩ igeka ta igaka. Hingo ĩyo rĩ, gũtiarĩ na kĩndũ twĩtaga structures, na structures nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca iriumaga kũ? Tũrĩrengaga ng'ania na ng'ania na ng'ania. Harĩ kaũndũ karario mũno gaka ga pay slip, na ndĩgathikĩrĩirie na wakiri nĩ wega mũno nĩ gũgacokera. Na ũngĩgathikĩrĩria wega rĩ, andũ arĩa marĩ opposition nĩo mararia ũhoro wako, nĩ tondũ ũma nĩ atĩ andũ nĩ marakĩigua nĩ mahutĩtio. He kanyamũ kararengwo, no korwo no karengwo na mone manyũmba rĩ, ona ũguo to ũru. No ũngĩrora wega rĩ, o ũrĩa ngugaga harĩ ngugĩte harĩa kabere rĩ, nĩ tũrapori nĩ tũrekĩra siasa nyingĩ mũno maũndũ-inĩ maya, tondũ rĩu niĩ njoya niĩ ndĩ in the private sector, na tondũ ndĩ private sector-inĩ rĩ, nĩ kuga niĩ andũ akwa matikũrengwo kana andũ arĩa heaga mũcara matikũrengwo. Koguo mũndũ wothe rĩ, nĩ ara mũndũ o wothe ũrĩ thĩinĩ wa ũruti wa wĩra kana ũtungata-inĩ rĩ, nĩ ararengwo. No ũngĩthikĩrĩria andũ macokanagĩrĩra makenda gũtua nĩ nurses na borithi na andũ arĩa angĩ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngoragwo nakĩo thĩna mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gĩthĩnji nĩ kĩndũ gĩtagwo ungumania, tondũ korwo maũndũ mbeca ici ciothe cironeka nĩ irarengwo na tũkona ta rĩu nyũmba nĩ ciakagwo, kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na nĩ tũĩ ũguo rĩ, nyũmba icio nĩ tũraciona, ona no tuonanie. Na tũngĩhota kũhũrana na ndamathia ya ungumania rĩ, tũkorwo andũ nĩ marona mbeca iria mararengwo na nyũmba iria marerĩrwo na kĩndũ gĩothe kĩrerwo nĩ gĩgwĩkwo nĩ kĩrekwo rĩ, that would be very fair, na andũ no matige kũnegena ũguo maranegena. Fair enough. Tuthiĩ kĩndũ gĩtagwo economy. Akenya nĩ maranegena makaiga atĩrĩ, kuma thirikari ĩno yũke rĩ, na ngwambĩrĩria nawe, ndigakĩrwo ndĩrambĩrĩria nĩgetha nake akĩgĩa na ribato. Kũratuĩka Akenya matirona kĩndũ mũhuko, atĩ mũndũ mũkenya wa 2022 January na 2025 January matihanaine, ona weheretie all the other factors cia gũkorwo atĩ nĩ mbeca rĩngĩ nĩ mbeca cihana atĩa. Ũrĩa aiguaga aiganĩire kĩmũhuko rĩ, tiguo arahana thaa ici. Na Three ũcio years. Na ũcio nĩguo ũhoro wa ma, na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na ngwaria ũhoro ũcio maita merĩ. Wa mbere rĩ, kũrĩ promises, na nĩ wega mũno tũkaririkana atĩ thirikari ĩno ĩgĩthurwo, rĩrĩa yathurirwo, yathurirwo tondũ nĩ yeranĩire ciĩranĩro, na ciĩranĩro iria yeranĩire ciarĩ nyingĩ. Na kĩĩranĩro kĩa mbere kĩrĩa manjĩtie kwaria rĩ, na makĩranĩra na njĩra nene mũno, nĩ kĩrĩa tugaga kĩa pesa mfukoni. Na ngwĩciria andũ nĩ marĩ na expectation nyingĩ mũno, nĩ tondũ ona niĩ ũngĩkĩnjĩra nĩ nguongerera ciringi 5 mũhuko wakwa rĩ, handbag ĩyo ndoka nayo nĩ ngũinũka na 2000 rĩ, ithe ndigũgũthikĩrĩria. No ngwĩciria harĩ tondũ president nĩ akoragwo na andũ ngoretwo ngĩona magĩtwo a David Ndei na angĩ na angĩ na angĩ na angĩ meĩtaga nĩo kana Advisors. metagwo nĩo advisors ake mwena-inĩ wa economy, ona ũtige maũndũ marĩa mangĩ. Ngwĩciria he handũ mabacĩtie, na hau habacĩte rĩ, nĩho haratũkinya haha tũrakinya tũgekora atĩrĩrĩ, warora data ta rĩu ũngĩthoma rĩ, ũthome ngathĩti kana ũthome riboti cia thirikari rĩ, cionanagia bũrũri ũrakũra, cionanagia bũrũri ũthiĩte wega mũno, cionanagia bũrũri andũ marĩ na mbia nyingĩ gũkĩra ũrĩa makorirwo. No ũma rĩ, ũyũ no wega kwaragia ma. Wathiĩ wakora mũndũ kwaria ũhoro wa ma, ũkoraga andũ harĩa wamakore, andũ harĩa mararĩ mĩaka 3 mbere na harĩa marĩ ũmũthĩ nĩ maikũikũrũkĩte kĩmũhuko. Koguo rĩ, the cost of living kana thogora wa mũtũrĩre rĩ, nĩ kwambata wambatĩte, tikuo? Nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, ndĩrona atĩrĩrĩ, na wakiri hihi nĩ ũkũnjĩra thogora na wa indo nĩ ũthiĩte thĩ, no bado muonere wa kũgũra nginya kĩndũ gĩkĩ kĩa raithi nĩ ũraga. Tondũ ngĩkĩnjĩra thirikari no ĩrũgamie yuge atĩrĩrĩ, mũtu waimaga 230, rũima 180 kana 170, no bado mũndũ ara afford. Mũndũ ara afford. Thĩna ũrĩa mũnene wĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũkĩrora economy, nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ atĩ ũrore the tax burden kana burden ĩrĩa twĩnayo ta mũingĩ. Ta rĩu ũguo ndakwĩra ũhoro wa payslip ũrĩa inyitĩtwo, ũgakora population nĩ nene mũno, andũ arĩa masapotaga economy rĩ, nĩ ahinyĩrĩrie mũno, matirĩ na kĩndũ gĩtagwo disposable income, matirĩ na income ona angĩhota kwandĩka mwanake. Akũhũrĩre nguo kana eke atĩa, ũkona rĩu that ability ya kũgũra indo ndĩrĩ ho kũrĩ mũingĩ. Reke tuwe ciringi 100 tuone tax, reke tukorwo twĩ more practical. Ciringi 100 rĩ cioyagwo kĩ? 16%. 16% ikorwo na tuge mũcara, tuge mũndũ wa mũcara, tondũ mũndũ wa mũcara rĩ about 40 ena ciringi 100, mũrutĩre 30% ya PAYE. Ĩyo nĩ yarĩhagwo kuma tene, ĩyo tũrĩtĩrĩhĩtwo, ũgatigara ciringi 70. Atigara 70. Yes. Rĩu gĩthiĩ ũgũre mũtu urute 16% ya 70. Aca cio ĩyo nĩ VAT na ĩyo ĩrĩhagwo nĩ everyone. Ndĩrenda tũrore, ndĩrenda twĩke pay slip ĩno invaded. Niĩ I want us to be very practical. Ndatigwo na ciringi 70, nyuma na ciringi 100 na mũcara. Haya, housing levy ĩrarĩhwo percentage igana atĩa? I think it is about 1.75%. 1.75. Koguo nĩ ciringi ĩngĩ ĩmwe na 75 wa thendi. Atiga ciringi 69 na kĩndũ. Haya, housing levy. Aca kĩrĩa SHA. SHA nĩ ciringi 2.75 wa thendi. 2.75. Ũgatiga ciringi 65. Haya, nĩkĩ kĩngĩ kĩrarutwo? Negotia nĩ kũrĩ NSSF. There's also NSSF. Ĩyo ĩrarengwo kĩ? Ĩyo NSSF nĩ ciakwa kũigĩrwo. Nĩ ciaku kũigĩrwo kuma tene. No ingĩigĩrwo rĩ nĩ ciakwa. Niĩ ndĩrenda tũkoragwo twĩ rĩrĩ. Tũraria ũhoro wa pay slip. Niĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro. Niĩ ndirĩ na interest nacio ya kĩteti. Koguo rĩ 65 rĩ nĩyo, koguo nĩ ta 35%. 35%. Nĩ invaded biũ. Completely invaded. Na koguo andũ nĩ matirahota ku afford. So wa mbere nĩ tax burden gako igũrũ mũno. Secondly nĩ ũhoro wĩgiĩ corruption. Tũcoke harĩa ha pay slip. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, mbeca ici gũthondeka ũ? Ingĩrwara rĩ, ingĩenda gũthondekwo na mbia cia ũ? I want us to be nĩwanyita ũrĩa ndĩraiga. Nĩ kĩrĩa ndĩroria. Nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa pay slip nĩ invaded rĩ, tũkaroraga atĩrĩrĩ, no tuma na ciringi 100, tũiga ciringi 3 nĩ cia thirikari cia tene cia PAYE, nĩguo 30%, tũka tuona 2.75 rĩ nĩ cia health. Health ĩno rĩ ĩkũrĩhwo nũ? Health ĩno rĩ, ũrĩa tũroraga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo universal health care rĩ, kĩndũ gĩtagwo universal health care nĩ atĩ andũ arĩa mena mbeca, na nĩguo ĩthondeketwo, andũ arĩa mena mbeca nyingĩ marengagwo mbeca nyingĩ, nĩgetha marengwo mbeca nyingĩ makarĩhĩra matarĩ. Nao anake tondũ matikũrora aingĩ rĩ, the young people matikũrora mũno, acio nao makagitĩra arĩa akũrũ arĩa mena burden yake ya ũguo nĩguo universal health care ĩkaga atĩa, yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. No rĩu ndĩrakĩruta wĩra kũringana na ũrĩa tũrakiuga. No reke tũcoke kũrĩ economy, Njoroge wa Gĩthĩnji. Tuge atĩ ĩyo nĩ tax burden. Namba igĩrĩ, nĩ ndathikĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo mũini ũmwe, na nĩ kaũndũ karĩ very important harĩ niĩ. Ndĩrona tukiaria ũhoro wa economy nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo household economy. Twaragĩria ũhoro wa economy harĩa mũciĩ, mũrĩmi ũyũ warĩma iria rĩakinya kĩrĩa rĩarengwo kĩ athi kũgũra kĩ na whatever. Mũini ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, niĩ skiza yakwa rĩ yaheaga 600,000 mũini ũmwe. Ũmũthĩ kuma thirikari ĩyo yaingĩra aranjĩrire aheagwo 2,000 na rĩmwe ikaga kũingĩra. So you can already see that tukinyite handũ atĩ andũ aitũ mĩhuko yao no gũcirinkĩra shirinkĩra. Na kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno bũrũri ũyũ ũthiĩte na mbere, na ndarĩ minister wa finance niĩ Nyandarua, koguo no ngũtarĩrie hanini ũhoro wĩgiĩ thirikari. One, corruption nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩrarĩa bũrũri ũyũ witũ, nĩ tondũ mbeca cia rogotwo cia thirikari handũ harĩ cithiĩ kũrĩha andũ arĩa marutĩire thirikari wĩra. Nĩ ũkuona contractors aingĩ matirarĩhwo bũrũri-inĩ. Contractor angĩrĩhwo mbeca icio nĩ gũikũrũka cikũrũkaga kũrĩ andũ, andũ makagĩa na kĩndũ gĩtagwo spending power, makagĩa na hinya wa kũhũthĩra mbeca. Na thĩna ũyũ ndũrĩ national government, it is also at the county level, nĩgetha tuge atĩrĩ mbeca ciaingĩra rĩ, reke tũrĩhe nginya pending bills ici nĩgetha tũ free mbeca kũrĩ economy, nĩgetha mũndũ ũcio akagĩa na hinya wa kũrĩha andũ na kwandĩka andũ, nĩgetha andũ magĩe na kĩ na spending power. So mbeca ici ira concentrate harĩ andũ anini nicio iragia bũrũri ũyũ wa Kenya. Tũngĩnina corruption na twĩtĩkĩre system ciothe rute wĩra, nĩ tũkũigua economy na burden ĩno yanyihanyiha. Haya, kĩũria rĩu he ũndũ ũkwenda kuongerera? Ĩĩ, kaũndũ kanini tu. Okay. Rĩrĩa President Kibaki oire wathani 2002, kũrĩ ũndũ maugire. Augire atĩrĩrĩ, tulipe ushuru tujitegemee. Nĩ ĩkĩrĩire mũno ũhoro wa nĩ tũrĩhe igoti. In fact andũ marĩhire igoti willingly. Na kĩrĩa gĩatũmire andũ marĩhe igoti na njĩra ya kwĩyendera nginya kambuni ciothe ici tũĩ multinationals na ici cia gũkũ tũngĩta SME na kĩrĩ, nĩ tondũ andũ nao rĩ nĩ kwarĩ na kĩndũ tũngiuga environment ĩrĩa yarĩ kuo nayo yakĩrĩ njega ya andũ kũhũra kĩ biacara. Ngwenda gũ support ũndũ ũmwe wa kĩrĩa arauga njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthondeka economy rĩ kana kuongerera mbeca thĩinĩ wa mĩhuko ya mũingĩ rĩ, Kĩrĩa kĩngĩtũteithia rĩ nĩ environment ya harĩa mũndũ onaga ũboco wake, tondũ we wario, wakiri ario ũhoro wa pending bills, na nĩma nĩ kũrĩ na pending bills nyingĩ mũno, no harĩ mũndũ ũngĩ kũrĩa gwitũ Karatina kana ona kũndũ kũngĩ, we rĩu ndoĩ ũhoro wa pending bills, we akamaga karia gake, agatwara karia gake ndĩri. Ũngĩ nake nĩ kũrĩmia arĩmagia na wĩra ũcio rĩngĩ ndũroneka. Ũrĩa ũngĩ nake maybe nĩ gatuka endagia. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na bata na kĩu nĩkĩo thirikari na ithuĩ ithuothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũĩrĩra rĩ, nĩ kũ-ensure atĩ harĩa thĩ biũ kĩndũ gĩkĩ mũndũ ũyũ ekaga nĩ twamũhe environment akũhota gwĩka atĩa, gwĩka. Na ngwĩre environment ĩyo rĩ yũkaga na maũndũ maigana ũna. Wa mbere, thirikari nĩ ĩrĩ role yayo ya kũruta kũ-ensure atĩ ũguo nĩguo kũhana. Na njĩra ya mbere ona ti security, nĩguo maũndũ maya mothe tũrona atĩ nginya anake aitũ, arata aitũ a bodaboda na andũ arĩa angĩ, kwĩna kaũndũ tũngĩ kwaga gwa kũrũmĩrĩra watho na njĩra nene mũno bũrũri ũyũ, atĩ nginya rĩu mũndũ wothe aroya watho moko-inĩ make. Koguo security nĩ component ĩmwe ya gũteithĩrĩria. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩa gũteithĩrĩria nĩguo bũrũri ũikare ũguo rĩ, thayũ, ona ithuĩ enyewe ta Wanjikũ tũrĩ na role itũ, na role ĩmwe rĩ nĩ kũnyihanyihia inegene, tondũ rĩmwe ona inegene rĩngĩingĩha mũno rĩ, ona kũngĩkorwo kwĩna rwĩmbo rwega kana ũndũ mwega ũrekĩka rĩ, ndũkawona, tondũ we ũrathikĩrĩria mwena ũrĩa wĩna negativity. Na ndaigua tũtananjĩrĩria nĩ mũkwarĩtie ũhoro wa andũ kwaga toro. Kĩndũ kĩmwe kĩratũma ona twage toro, media mainstream nĩ irutaga wĩra mwega mũno wa kũ-educate andũ, no kĩndũ gĩgwĩtwo social media, na ngwĩciria nĩ mwamĩhutia, rĩu gũkoragwo na ma na maheni. In fact, ona ngwĩciria kĩrĩa ũmũthĩ ũratũhinyĩrĩria mũno na wakiri tũkaria na facts nĩ tondũ andũ nĩ marogotaga ndeto nyingĩ mũno social media na magacitwara nginya on air ĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. So tũnyihanyihie inegene. Haya, rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩthondekwo na nĩkĩ gĩtangĩthondekeka. Twanjĩtie na health. Health no ĩthondekwo? President ena mĩaka 2 ya gũthondeka maũndũ make. Ũngĩcemania nake ũhoro wa health, ũngĩmwĩra atĩa, wakiri? Ingĩmwĩra rĩu kĩndũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũrora ũhoro ũcio wĩgiĩ ungumania, maũndũ marĩa matũmĩte tume NHIF tũke SHA mamathingate. Na nĩ watarĩria wega wega health ya under NHIF yarĩ kwarĩ na ungumania mũingĩ. Kwarĩ na ungumania kwarĩ mũingĩ. Kũũru biũ. Kabisa. Nginya nĩ mwaigire ĩkwo atĩ Eherio nĩ tondũ ona yarĩ ndĩarĩ mbeca na Ciathiĩte na kũ? na it was actually a security threat, nĩ tondũ health care ĩngĩ collapse thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Mabũrũri maingĩ managĩa na thĩna mũingĩ mũno health care ciao ĩngĩ collapse. Koguo ingĩra President Ruto a deal na kĩndũ Corruption. gĩtagwo corruption, na namba 2, leadership ĩyo ĩkuo ĩgiĩ ya health, tũgĩe na mũndũ ma wĩna tha na mũingĩ ũyũ witũ wa bũrũri, ũngĩhota kũrora bũrũri ũyũ witũ na arore atĩ andũ aya Kenya nĩ marathĩnĩka mũno. Mbere nĩ ahinyĩrĩrie nĩ economy, ũcoke wathiĩ thibitarĩ ũkagĩa kũrĩha. Reke njikare kũrĩha o kũrĩ we thibitarĩ. Wakiri, ũnjĩre ũhoro wa human rights. Nĩngũcoka nĩngũthiĩ kwĩ affordable housing na agriculture and economy kwĩ mũndũ gwĩtwo Kathĩ. Nĩakĩ angĩka atĩ ũhoro wa human rights, tondũ wĩ wakiri, human rights? Human right gũtirĩ maũndũ merĩ, o ũrĩa augire atĩ gatiba ĩno nĩ ekũmĩrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithire, tondũ augire "I uphold this constitution", arũmĩrĩre gatiba, etĩkĩre ithuĩ twarie ũrĩa tũkwenda, na etĩkĩre democracy ĩgĩe root thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na etĩkĩre mũndũ onokorwo nĩ wa one term arie maũndũ marĩa ekwaria, tondũ bũrũri ũyũ kĩrĩa kĩraga nĩ political tolerance. Ithuĩ tũtuĩke tolerant kũrĩ andũ arĩa mararia different na ũrĩa we angĩenda kũigua. Kĩa mũico, ũguo araigire nĩ ekũrĩha kana nĩ gũkũ compensation ya andũ acio magurarire na makĩumia na amwe magĩkua? Ĩ, twambe twĩke commission of inquiry, tumenye nĩ andũ aigana makuĩte thĩinĩ wa period ĩno arenda from 2017. Twĩke commission of independent commission of inquiry, tumenye nĩ aigana, tucoke tũthondeke framework ya kĩwatho. Tũtirĩ na thĩna na task force. Aye. No, tũtirĩ na thĩna na task force, no twĩna thĩna na president witũ, tondũ LSK yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ Oh, president wanyu LSK, LSK. Faith, Faith. Twĩna thĩna na Faith kũingĩra ho, tondũ LSK yathondeketwo in such a manner kũ ensure atĩ the rule of law nĩ ĩrabuatwo thĩinĩ wa bũrũri. Ndũngĩkĩingĩra harĩa rule of law ĩtarahũthĩrwo, Nĩ nĩ ũkwaga mũkũmũ-sanction, power. by the way. Nĩ tũkũmũ-sanction tondũ tũtirĩ akenu. Ithuĩ ta mawakiri tũtirĩ akenu, tondũ LSK is supposed to be a defender. By the way, njũrie janoka kwĩ tondũ ndĩrenda Human ũnjokerie rights. kĩa affordable housing na agriculture na economy. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ njĩra cia kweheria wakiri wa chairman, president wanyu wa LSK? Absolutely. Ona no tũgwĩta special AGM, twĩtie special AGM, twĩkĩre petition tuge tũrakweheria nĩ ũndũ wa 1 2 3, na ĩkorwo na following ya a third ya mawakiri. Tũingĩre mũcemanio witũ, tuge we nĩ twakũingata na twĩkĩre mũndũ ũngĩ. Aya, sawa. Okay, tuke kũrĩ we ũhoro wa affordable housing. What can the president or the government do within the next 2 years? Ngwĩciria ũndũ wa mbere ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩguo Kũgacĩrithia affordable housing, wa mbere nĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na ũrĩa gũkũhoteka rĩ, tũkorwo nĩ tũra publish information ĩno ĩthiĩ nja, nĩ tondũ ũndũ wothe wanahutia mũingĩ rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna gũkũ rungu, sorry, wĩna gũkũ rungu. Information ĩrehwo na gũkũ kũrĩ andũ nĩguo andũ na mathiĩ makĩ-understandaga. Number two, communication, na wakiri nĩ akũmĩhutĩtie harĩa mbere. Andũ matuĩke patient kũ learn, kũmenya maũndũ maya, ũhoro wa affordable housing. No mũno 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 rĩ, thirikari yo yenyewe rĩ, nĩ ĩthiĩ kwĩ mũingĩ, ĩtarĩrie mũingĩ, tondũ rĩmwe ona ona Bibilia yugaga andũ akwa nĩ moraga nĩ ũndũ wa kwaga kwaga ũmenyo. ũmenyo. Koguo nĩ andũ nĩ matarĩrio nĩ kĩ gĩkĩ. Tũtanathikĩrĩria cia siasa, tukamba tukamenya o kĩndũ nĩguo twathathaũra tũgakiuga nĩ kĩega kana kĩhana atĩa. Harĩ ũndũ wahutia mũno, na nĩ njũĩ ũndũ ũcio rĩ, harĩ ũndũ tũtarĩ tũrahutia, sorry, na nĩ njũĩ nĩ wa bata mũno na nĩ ngũhutĩtie ngĩaria ũhoro wa ngirigaca. Na njuge ũhoro wa ngirigaca, especially ithuĩ arĩa tũrereirwo thĩinĩ wa villages kana tumĩte kũndũ kũrĩmagwo, na niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa. Kũhotomia ũrĩmi rĩ, nĩ kũhotomia maũndũ maingĩ mũno ma mĩtũrĩre ya andũ aitũ, tondũ nĩ kuga mũndũ ũcio ndangĩhota kwĩrĩhĩra ona SHA ta ĩyo tũraria, kana gũthiĩ private hospital kana ya thirikari. Nĩ kuga atĩ mũndũ ũngĩmũhotomeria ũrĩmi, especially andũ aitũ Agĩkũyũ, kana andũ a Mount Kenya, ũngĩhotomeria mũndũ ũrĩmi rĩ, ona mwana ndangĩhota gũthomithia. Koguo agriculture nĩ ũndũ wa bata mũno, twagĩrĩirwo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrora, na njuge nĩ ĩrarora. Cabinet secretary wa agriculture, mũthuri ũgwĩtwo Mutahi. Mutahi wa Kagwe, nĩ akoretwo agĩka maũndũ maingĩ mũno mega, no tondũ nĩ mũthuri ũtaragia mũno, rĩngĩ andũ no makorwo matirĩ namenya nĩkĩ areka, na no ndĩma highlight. Ta rĩu kwĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩkoragwo ĩrĩ idle, na mĩgũnda ĩno nĩ ũiguaga nĩ kũrĩ mũgũnda wĩragwo nĩ wa thirikari kana nĩ wa Nĩ kũrĩ parastatal tũrarikia, fulani, na nĩ yes, na nĩ ageretie gũthiĩ akĩoyaga mĩgũnda ĩyo na kũmĩ put into use, na nĩ kwanjĩtie ũrĩmi wa indo itiganĩte, indo ta mũcere na indo ingĩ. Kĩa mũico economy, mũndũ tũgĩkĩra atia mĩhuko, mbia mũhuko? Rĩu mbia mĩhuko ya andũ rĩ, mbia mĩhuko ya andũ ĩgũcoka twagĩa na conducive environment ya kũhota gwĩka kĩ biacara. Ta rĩu ũndũ ũmwe ingĩũria na gĩtĩo mũno kũrĩ honge citũ cia thirikari cia security, kũrĩ ũndũ tuonire hingo ya maandamano maya makoretwo magĩthiĩ na mbere, ũhoro wa nĩ njũĩ tũrameta goons, ũkona nyanake nĩ cioka kana ndũramenya rĩu nĩ rũhonge rũrĩkũ rwarehe nyanake, nĩ thirikari kana nĩ opposition. No we gũkona nĩ lawlessness, tondũ ona magĩũka rĩ, matirakĩũrio. Ũndũ ũcio nĩ mũũru mũno, na no hoe ndĩnyihĩtie mũno arĩa maratũigua marĩ thĩinĩ wa honge cia thirikari, kĩũndũ gĩkĩ madeal nakĩo, okorwo tũtirenda gũthiĩ kũhana ta Haiti, tondũ tũtingĩhota gwĩka biacara ithuĩ arĩa twĩkaga biacara thĩinĩ wa Nairobi. Ta rĩu nĩ ũronire mũthenya ũngĩ, Sunday, kwarĩte riũa, nyanake ikaumĩra makahingũra matuka ma andũ Kimathi Street na gũkaiywo. Thank you. Na rĩu kaũndũ kau karaumĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ kũrera tũrarera tũcui, na tũcui tũtũ twaya gũka gũtũtharũrania maũndũ-inĩ maingĩ. Ndĩna 30 seconds ici, na mũndũ wakĩria no gũkũrenga. Parting shot. Ngwenda kuga atĩ thirikari ya William Ruto, harĩ maũndũ yachivĩte, no marĩa maingĩ ciĩranĩro nyingĩ yaheanire ndĩhingĩtie. No to thirikari ya Ruto, ona macinani andũ arĩa mahetwo igĩrĩrĩki wa kũramata maũndũ macinani, onao marore na makorwo marĩ andũ a kũiguĩra andũ tha na gwĩka maũndũ mothe magĩka, meke maũndũ macio marongoreirie wega na ũgacĩru wa mũingĩ wa bũrũri. Thank you. Na niĩ ngĩrĩkia nguga nĩ wega mũno gũkorwo tũgĩtĩkia atĩ rũciũ rwitũ no rwagĩre na no gũkorwo gwĩ kwega. Na rĩu nĩ tondũ tũkoragwo rungu wa wathani hingo ciothe, ihoya rĩakwa kũrĩ president na arĩa othe marĩ na itĩ kana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ nĩ kũmoria tũrutĩre mũingĩ wĩra, tondũ nĩkĩo twekĩrirwo hau. Tũtiathiire itĩ-inĩ ici gwĩtongia, mũtiathiire kũu nĩguo mũgĩe na mbeca nyingĩ. Korwo mũingĩ no ũrutĩrwo wĩra rĩ, ndĩna ma no kũgarũrũke, na ũgarũrũku rĩ, nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno ithuĩ ithuothe tũkoragwo tũgĩetha, tondũ twethaga wega. Koguo njuge wathani wa president mĩaka ĩyo 3 nginya hau akinya ũkoretwo na kumwe kwega na kũngĩ kũbacĩte, na nĩguo tugaga na gĩthũngũ hits and misses, no na kũrĩ o ũguo rĩ, arĩ na opportunity ya kwĩredeem. Kĩu nĩkĩo ngũkũragia, kĩu nĩkĩo nĩ wacokia kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria, kana hena hope yake gũkorwo atĩ nĩ egũhota kũhingia ciĩranĩro icio itigarĩte kana maũndũ matarĩ mahingie within the next 2 years. Ena opportunity, no ndũgũkorwo wĩ wĩra mũhũthũ. Thank you mũno. Reke tũrĩkĩrie hau. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nderi Deani. Nderi Deani nĩ wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ wakiri, na tuma na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kathĩ Irũngũ, nĩ wa kuma kũrĩa Mathĩra, nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩũteti, na ngakena mũno nĩwe na ciũria iria ciothe wa njĩra. Nĩ ngũmonia imwe cia ndũmĩrĩri iria mwandũmĩra, ndĩmonie individually nĩgetha mũndũ amenye nĩ ha angĩthiĩ athondeke. Ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo Kamau na kana Kamau wa Kang'ethe mena mũndũ ũgwĩtwo Milka Wambui. Milka Wambui akoragwo e director, takurira hau kiugo director wa kambuni ĩtagwo Vmax Business Tours, na meko makĩaria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa nginya ũrĩa ũngĩtwarwo kũrĩa kwaragio nĩ hau. Niĩ reke ndĩkĩrie hau. Kamau wa Kang'ethe macoke na Wambui, nĩ tuonane na mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra-inĩ o rũcinĩ. Tindia wega. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kuwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi, naona naweza rudi nyumbani. And I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number 1 app, Citizen Digital. Dial star 811 star 277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ Ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩte maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karĩithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twaingĩra ithaa-inĩ rĩngĩ rĩa gũtiria tabarĩra ya Inoro rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri. Karibu sana tũigue ndeto ng'eni, ndeto cigũtũguna, ndeto cingĩtũma tũgĩe mawĩra, ndeto cingĩtũma twambĩrĩrie mawĩra, ndeto cingĩtũma twĩkĩre mbeca mũhuko, ndeto cingĩtũma tũtonge. Na niĩ mũkĩũĩ atĩ handũ harĩ ũtonga Kamau wa Kang'ethe ndũngĩmwaga hau. Mũndũ ũngĩ ũtangĩaga hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Milka wa Mbui wa Mwangi, director toria Njoroge wa Gĩthĩnji oiga wa Vmax Business Tours. Wĩra wake ũkoragwo ũrĩkũ nĩ egũtwĩra, no nĩ oyaga andũ kuma bũrũri wa Kenya akamatwara nginya kũrĩa China. Mũndũ agathiĩ ageka thũgũrĩ ya indo iria arabatara goka akahũra biacara na agacokia mbeca ciake maita maingĩ. Tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩ ndĩrenda mũmũrie ciũria tondũ niĩ no kũmũgeithia ndamũgeithia, ciũria icio ingĩ ciothe cikuma kũrĩ inyuĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 na mũndũ wĩna yaka waruta wa Monica wa Kariobangi ũrĩa ũrauga nĩ aigĩte mbeca tiarĩ nĩ ũndũ wa thabarĩ ya mweri wa 10 onake no amĩhũthĩre. Ni hao. Ni hao. How are you? I'm good. Good to see you. Good to see you again. Welcome back to Kenya. Thank you, Mr. Kamau. Sheshe. Sheshe. Bukachi. You know you are a good student. Yes. Kwana te Wambui. Nĩ kwega mũno. Ũhoro wa matukũ. Matukũ makwa makoretwo me mega. Ngai no amenyereire na no arandathima. Amen. Nĩ ũroneka ũguo wĩ mũthuri mũrathime. Na ithuĩ tũkauga nĩ wega kũrĩ Ngai ũcio ũkũmenyereire. Nowe ũtũmenyereire. Na akamenyerera andũ aitũ a kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Na arĩa tũrathiĩte nao kũrĩa China na tũracoka. Na nĩ twacoka oro rĩngĩ Kamau. Nĩ tondũ Ngai witũ tu wa rita rĩmwe. Karibu sana. Nĩ Ngai wa maita maingĩ. Reke ngũhe sekondi 30 ũmageithie. Thaa ici kũringana na mũtambo wakwa twĩna andũ milioni 8,700,000. Wow. Maratwĩrorera. Macio nĩ maitho makĩria ma milioni 17 marakuona. Mathabu nĩ ndona nĩ wanyitaga Kamau. Maitho macio mothe nĩ ngwenda kũmageithia. Nĩ makũrorete ũũ. Na nĩ gũtĩĩka kũnene mũno nĩ tondũ Inoro narĩo nĩ rũĩ. Na twaugire ti ta gũkũ kumagwo. Na ngwenda kũgeithia andũ othe matwĩroreire a Mount Kenya region kana mũndũ wothe waragia rũthiomi rũrũ tũraria rwa Gĩkũyũ. Andũ arĩa mendete ũigithia, andũ arĩa mendete gũkorwo magĩthiĩ gũtwarwo na kũrĩa bũrũri wa nja makagĩra indo. Ha marĩtwa makwa toguo mwĩrwo nĩ Kamau, njĩtagwo Milka wa Mbui wa Mwangi, director kana CEO wa Vmax Business Tours, na nĩ njũkĩte rĩngĩ na nĩgetha ndĩmũhe ũhoro na ndĩmũnyite ũgeni, ndĩmuonie marima ma kũrĩa gwĩtagwo China. Na Kamau nĩ ngwenda gũgũgeithia andũ itariganagĩrwo mũno metagwo mami na baba, makoragwo kũrĩa kĩrĩa-inĩ kũndũ gwĩtagwo Kagio-inĩ. Nĩ ndĩgũtwara kũu ũthiĩ ũcere, nĩ ũgenjerwo gĩkwa nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Mwangi wa Njagi, nĩ arĩmaga ikwa. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom and my dad me harĩa Kagio-inĩ metagwo Mr and Mrs Francis Mwangi wa Njagi, andũ aingĩ mamũĩ iregi. Na kairĩtu nyendete mũno nĩ ndĩgetaga nginya girlfriend, nĩ my mom, etagwo Ruse wa Njirũ wa Mwangi. Nĩ ndĩmeraga nĩ wega nĩ kũndera na kũndeithia kũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire. Njoke ndikariganĩrwo nĩ my spiritual authority, etagwo Apostle Joseph Mũrĩmi. Ũcio nĩwe ũndutaga kiugo kĩa Ngai, akagiria ona rĩrĩa moka kũigithia na Vmax ndikanyitwo nĩ tamaa wa kuga atĩrĩrĩ atĩ reke ndĩhiũrĩrie kawaru, nĩ tondũ nĩ ndutĩtwo kiugo kĩa Ngai. Mena Reverend Penny na Mũrĩmi and entire BCCF Church, nimewasalimia sana na andũ othe arata akwa othe nimewasalimia na karibuni sana. Asante sana. Haya, ũguo Wambui ũrereirwo kĩrĩa-inĩ Mathioya? Ndereirwo harĩa kĩrĩa-inĩ Mathioya. Yes. Nĩ ũhoro mwega atĩ ũcio. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Rĩu rĩ, rĩrĩ mũrarĩ China rĩ, kũrarĩ atĩa tondũ nĩ ndĩrarikana nĩ mũrathiĩte China. Ta twĩ ũhoro wa ndũĩ mũndũ agĩcoka na mũciĩ woka atĩa? Yes, ndoka na njĩra ya atĩ nĩ twaikũrũkire mweri 18 with a good group na tũgĩgĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Guangzhou, na ĩmwe kwa ĩmwe ngĩkĩambĩrĩria kũmonia marima. Kwĩ monete marima makamaka kũu maroragia Wambui togo twĩre kana andũ aya nĩ kũhĩtia marahĩtia. marahĩtia kana bei ĩno maratwĩra kũringana na ũrĩa tũgũraga indo ici no ũkorwo rĩngĩ nĩ matamu cia ruga ĩrarehe thĩna. Meka mathabu na tweka mathabu ngamera aca matihĩtĩtie tondũ kũrĩa gũkire marima-inĩ o marĩa ndĩmeragĩra nĩ maragĩthire na marakĩona indo ciao na marathogora na tũracitiga moko-inĩ ma kambuni iria ciĩkaga ũhoro wa shipping na rĩu ciĩ njĩra irĩgarĩgĩte ciũkĩte koguo ci hakuhĩ gũka irarĩgarĩgĩte ciũkĩte Kenya tondũ Kamau nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire nginya nyanjĩrĩrie wĩra ũyũ kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai Isaia 45 Ngai nĩ agatũhe ũtonga ũrĩa wĩ hitho-inĩ. Niĩ nyonaga ũtonga ũrĩa wĩ hitho-inĩ tarĩ warĩ wa China. Rĩu hitho-inĩ kũu rĩ kũhana tarĩ nduma andũ acio matiũĩ Ngai. Rĩu ithuĩ tũĩ Ngai rĩ twĩragwo tũthiĩ tũũgĩre tũke tũrehe gũkũ ũtheri-inĩ na nĩgetha na ithuĩ kĩmũrĩ gitũ gĩthiĩ na mbere. Tũteithĩke hĩndĩ ĩrĩa Wambui ũkuga marima ũramaanisha atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ na mũndũ ũrarigwo nĩ marima marĩkũ maya Wambui wa Mwangi atrokeria rũcinĩ kwa Inooro? Yes. Kamau no njĩre andũ aitũ arĩa ahũri biacara andũ a kĩrĩma ndĩmere atĩrĩrĩ marima marĩa makoragwo meho nĩ gũtwarwo kũrĩa China ngamuonia factories kũrĩa mũndũ agũthiĩ agũre indo ciake tũcoke oro gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu koguo niĩ nĩ ngũmera atĩrĩrĩ marima macio njiguaga ngĩaria ũhoro wamo nĩ marima ma indo cia beauty, nĩ marima ma indo cia stationaries, nĩ marima ma indo cia hardwares, nĩ marima ma indo ciothe iria wonaga gũkũ tondũ Kamau 90% ya indo iria tũhũthagĩra gũkũ gwitũ Kenya ciumaga bũrũri wa China. Rĩu mũndũ onete anyitĩtwo nĩ Wambui guoko agatwarwo China thikũ 10 toguo tũrenda kũmatwara mweri wa 10 mweri 14 nginya mweri 23 na ndĩmere kwĩna kĩgomano kĩnene mũno gĩtagwo the Canton Trade Fair. The Canton Trade Fair ĩrehaga all Chinese manufacturers under one roof. No mũthĩ ndoka kũmera moke ma take advantage. Ma take advantage nĩ tondũ wa rĩrĩ Kamau Guangzhou rĩ nĩ city ĩrĩa ĩthiaga ĩna factories no factories cikoragwo ciumĩte other cities afar cities within kũraihu na Guangzhou. Rĩu magĩte na opportunity makurehe factory ciao ciothe ri makurehe exhibition. We wendaga gwika blooding, we wendaga kugura macini ya guthondeka micumari, ta athuri makoretwo makinjetha muno hindi yo ndirari China, marenda gutwarwo makagire macini cia guthondeka micumari by ukamikora kuu Canton Fair, uthie umigure makuonie by product ya uria urithondekaga micumari yaku na muturire ukorwo wi muhuthu. Niguo tatuhe namba cia thimu cia Vmax Business Tours na kuria mukoragwo Wambui. Vmax Business Tours tukoragwo Nairobi town twi Koinange Street, he nyumba itagwo Shianda House. Shianda House ni ukumimenya muno kama Shianda House ndimi muno ni ya riri nyumba iyo ni ya muthuri wari murata wakwa muno mutigaire njanga wa Karume. Yes, yes, yes. Ni ndatonyaga nyumba iyo wa Karume gite-ini. Yes. Riu kuu wagiuka nyumba iyo ya muthuri ucio ahurukia uhoro ri woka fourth floor, office 405. Kuu nikuo gukora kambuni nene muno iria irainia gutu guku bururi-ini na nja wa itoka cia Kenya, ira iratwara andu ruraya, iratwara andu China na uigiririaki munene, na gutire mundu ungiuga kuu ni ahiũranio na kuu gutire ahiũrania. Ni uguka ukore Vmax Business Tours na namba ya Vmax ni 0725 811 911. Cokera 0725 811 911. Ni mahure thimu iyo aria marenda tuthie mweri wa 10, aria marenda kwambĩrĩria registration. Nie kindu ndirabatara kama undu mathondekeire package ya 10 days iyo ya kumatwara Canton Fair, kuria andu mendaga kwambĩrĩria ku import micere. Micere mingi muno yumaga China. Those people, they are farmers, na kwi micere yumaga kuu ni moke mathie tumatware mathie magire. Aria marenda guthondeka tissue paper machines ni moke ndimatware na magie na by product kuria marirutaga magoka makambĩrĩria wira. Kama gutire mundu utethambaga o rucini, kwina macini cia guthondeka mathabuni, ciana ni ciendete kumumunya thwiti muno, kwina macini cia guthondeka thwiti, kwina macini cia gu purify mai. Riri nirio ihinda riao andu acio mendete guthie in manufacturers, in manufacturing way. This is their time. Na mundu wothe wendete gwika blooding na ndoe kuria angiruta kambuni, this is the time. Ugakora kambuni ya akorwo nĩ ta motorbike urenda kwambĩrĩria kũrehaga ũcikore irĩ ta 100, ũchuzi nĩ ĩrĩkũ ĩrakũhe bei njega, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ mũgĩ strike deal magagũtũmagĩra indo gũkũ Kenya na mwambĩrĩrie thũgũrĩ. Nĩguo thengi mũno Wambui wa Mwangi ũrĩ kuga this is the time. Ndatara maita hakuhĩ matandatũ, this is the time, this is the time. Rĩu mũndũ akwanjia nako, mũndũ anjagia atĩa? Mũndũ ũtarĩ wathiĩ China, mũndũ ũkoretwo akiuga na nĩ ngathiĩ China mweri wa 10, wanjia mweri wa 10, mweri wa 10 kuma mweri cigana? Mweri 14. Nĩ na mweri 14, ũmwe wa gũkorwo marehete passport kuma date 14 nginya date 23. Icio nĩ 10 days. Maroka gwa Vmax kwĩregistithia. Mũndũ aroka na passport. Woka na passport, ũgoka na 385,000 marĩa magũkũrũgamĩrĩra for those 10 days, gũtwarwo China, return ticket, ũkorwo na accommodation kũrĩa ũgakoma. Na ndakwĩrire niĩ ndimatwaraga kũrĩa kũrĩ tari ndwĩku. Na no maconfirm haha mauge atĩ kũrĩa mara ona nĩ kũũkĩrio marokĩragio na kĩng'ora. Nĩ tondũ nĩ magũkĩigua toro ũcio nĩ nĩ ũmakire kũndũ wega. Ũgakoma toro wega. Ũgakoma ta mumo. Iyo, yes. Rĩu koguo makĩrehe passport, ndĩrenda manjĩrĩrie kũrehe passport ciao immediately kũrĩa Vmax Business Tours cianda. Mũndũ aroka na passport na arehe 385,000. Ithuĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũgũthondekera thabarĩ ĩyo yothe, tũgũtware China na tũgũcokie, tũkuonie marima, to make sure nĩ wa meet manufacturers, mo strike deal, tũkuonie kambuni iria cigwĩka shipping, tũcoke tũcoke ona na inyuĩ gũkũ Kenya. Good. 385 cikũrũgamĩra maũndũ macio mothe. Cikũrũgamĩrĩra maũndũ macio mothe, apart from visa. Nĩguo. Yes. O tiga visa. Yes. Ĩ mũndũ ũtarĩ na passport egwĩka atĩa hihi? Mũndũ ũtarĩ na Hena passport, ihinda. Yes, hena ihinda. No ndĩmere immediately moke kũrĩa Vmax na nĩ tũkũmateithĩrĩria na kũget passport ciao na ihenya, na nĩgetha thabarĩ ĩno ya mweri 14, twĩna mweri ũmwe rĩ, nĩ magũkorwo marĩ eligible gũkorwo magĩthiĩ. Koguo nĩ mateng'ere na moke Vmax na nĩ tũkũmateithĩrĩria na makũgĩa passport. Na ti passport, ti part ya 385,000. Nĩ ngwenda gũtheria hau tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ wega. andũ mahĩngĩkaga. Passport nĩ ta ũrĩa Kamau ũngĩũka na kĩbandĩ gĩaku. Rĩu we ũkaga na kĩbandĩ, no harĩa ũtarĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũĩ na maũndũ ma njĩra cia naihenya cia gũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũmĩona na ũrĩhĩre. Thengiũ mũno, Wambui wa Mwangi. Nĩ ndĩrona eroreri aitũ nĩ macangamũkĩra ũhoro ũyũ mũno. 22.8 namba itũ ya SMS ndĩrona ciũkĩte gũka kwa ũingĩ makĩũria ciũria na Wambui haha nĩgetha agũteithĩrĩrie gũbanga na gũkinyanĩria thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũrĩa China mweri wa 10 kũhĩtũkĩra kambuni ya Vmax Business Tours. Visa nayo nĩ kĩ? Nayo yonekaga atĩa? Visa reke tuge nĩ mũhũri ũrĩa ũhũragwo passport-inĩ yaku nĩgetha ĩgũteithĩrĩrie kũingĩra bũrũri wa China. Nĩ tondũ ndũngĩkĩoya ndege wĩnyue rũĩ O ũguo. atĩ uge nĩ wombũka. Aca. Rĩu koguo woka nĩ tũgũkũ prepare kwĩna documentation, kũrĩ na part ya invitation letter and all those things. Kwĩ maũndũ marĩa requirement iria embassy ibataranagia. Koguo warĩhĩra 385,000, mbeca icio nĩ ikĩtĩte maũndũ macio mothe. Nĩ tũgũkũ prepare, tũgwethere indo iria ciothe ibatarainie, akina invitation letter, tũgwĩkĩre documentation, tũkũihũrĩrie nginya ũhoro wa gũthiĩ embassy, tũkũbukĩre mũthenya. We no gũthiĩ ũgathiĩ ũtware passport yaku nĩgetha ĩgĩkĩrwo visa. Nĩguo, good. Yes. Mũndũ angĩruta kũrĩrĩ, Wambui, njĩtĩkĩria tondũ wĩra nĩ gũgĩkũria ciũria na ndĩroria iria mwĩroreri arenda ciũrio. Mũndũ angĩmenya atĩa idea ya biacara? Mũndũ angĩmenya atĩa nĩ ũndũ ũrĩkũ ekwambĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩka? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwanake wakwa angĩambĩrĩria, mũirĩtu wakwa angĩambĩrĩria ndĩmũ-support? Yes, nĩ tũmeraga gwitũ kwa Vmax nĩ tũmaheaga ideas. Kamau, ũngĩtua nĩ kwĩra andũ aya gĩtĩ gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩire rĩa mbere rĩ, ona no ũririkane nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Niĩ hakwa? Mĩaka mĩthiangu. Nĩ mĩaka mĩthiangu hĩndĩ ĩrĩa ndokire kwaria ũhoro wa China. Koguo ndiaragia ũhoro wa China without experience. Nĩ ma, nĩ mĩaka Nĩ tondũ mĩingĩ. nĩ mĩaka mĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte haha Inoro. Tũraria ũhoro wa makĩria ma mĩaka 10 mĩhetũku, hĩndĩ ĩrĩa wani hostĩte rĩa mbere. Ũgĩtũmĩte andũ aingĩ mũno, Wambui, matonge. Mũno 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 mũno. Koguo niĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna experience ya gũthiĩ nja mũno rĩ, kana gũthiĩ kũrĩa China rĩ, nĩ thomete maũndũ maingĩ. Moka Vmax nĩ ngũmateithia, mũndũ ũrenda gũthiĩ, that is. Rĩu kũrĩ ũngĩ ũngĩgĩũka akũhũmithie, ĩ ngwendaga ũkĩmenya idea ĩ. Rĩu nĩ arĩa marĩ willing, no mũndũ ndarĩ na na idea, nĩ moke gwa Vmax, nĩ tũteithanagia. Na ndĩmere namba ĩyo 0725 811 911, mamĩhũre na maigua nĩ ĩrahũrwo mũno. Mũndũ nĩ andĩke, mũndũ wothe interested nĩ andĩke WhatsApp, nĩ tũkũ get back to him or her. Yes. Good. Andũ arĩa wanatwara rĩ, mĩaka ĩyo ũkoretwo kuo, tondũ ũkĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ, ũgatwa o mwaka nĩ ũkaga na ũtwaraga andũ ta maita merĩ kũrĩa China rĩ, hihi maugaga atĩa macoka? Nĩ mbeca ciao nĩ icokaga? Mbeca ciao nĩ icokaga. Na ũngĩenda kũmenya nĩ icokaga, nĩ tondũ ti ũmwe kana ĩrĩ kana 10 kana 20 tũcokete nao, ti maita merĩ, ti maita matatũ. Ũngĩona mũndũ ũracoka na agaikara agĩcokaga na angĩ magakinya capacity ya gwĩtwaraga rĩ, ĩ tondũ ithuĩ ta Vmax tũnyitaga first timers. Ũngĩthiĩ ũmenye na ũigue nĩ ũkũhota gwĩtwara next time, ithuĩ tũtikoragwo twĩna thĩna. Rĩu koguo andũ acio nĩ makoretwo magĩkũra, na nĩ ngoragwo ngĩka due diligence na follow up. Andũ acio nĩ makoretwo magĩkũra na rĩti nene mũno. Kamau, ngwĩraga kũrĩa twathiĩ China, nĩ ũhotaga kũgũra kĩndũ. less maita mana ũrĩa ũgũraga gũkũ Kenya. Koguo wakĩgĩra kũrĩa rĩ, noguo nawe ũkũhota kũgĩa baida maita ta mana matano ma ũrĩa ũrakĩgũrire kuma kũrĩa. Rĩu koguo nĩ ni advisaga andũ, angĩkorwo wĩna mirioni yaku, handũ ha kũmĩmumuthũraga nĩguo tugaga ta mũthiguiti, ũmĩhehenjage harĩa ũguo, ũcamũrage o kamwe. O wĩ kamwe. Mũthiguiti ũrĩ cama mũno. Wĩ bypass harĩa hacĩ. Wĩ harĩa. Ha Serengeti hacĩ, no kanyamũ ũretia gapoko. No kapoku ũretia. Rĩu rĩ, mita andũ ĩkamumuthũka. Ĩĩ, mita ĩkamumuthũka, ũmĩninage hau na mũthiguiti na pork. Rĩu ũkawambe wone kĩrĩa ũkũgĩra kũrĩa China. Waigĩrĩra kĩrĩa wathũkũma baida rĩ, ũgetheca kũrĩa wamwĩta cege kana wamwĩta Etagwo atĩa? Cĩhĩ. Ĩĩ, cĩhĩ. Wa harĩa Serengeti. Yes, ũgacoka hau naho ũkaigĩrĩra kanyamũ, kanyama ũkarĩa, nĩ tondũ ũtonga harĩa rĩ, ti kũnina ũranina, nĩ nĩ kwandandũra, kuongerera nĩ ũrongerera. kuongerera. Good, hau nĩ hega. Ũguo nĩ kũndũ ona mũyuthi no athiĩ. Mũciari no atũme mũirĩtu wake na ũkĩona none kaũndũ angĩambĩrĩria. Exactly. Kamau, niĩ no ngwĩre ndwarĩte nginya andũ anini mũno, airĩtu anini mũno na anake a mĩaka nginya 20. Na rĩu njuge kũrĩ ũndũ ngwenda kwaria. It has been of my concern, Kamau. Niĩ nĩ niĩ I'm a mother of boy child. Oh, niĩ nĩ ndĩ oh, tũhĩĩ gĩta twĩrĩ tũhĩĩ. getagwo Victor and Max, na nĩo maciarire Vmax. Rĩu niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mwana wa kahĩĩ nĩ aracoka thutha, nĩ tondũ 90% ya andũ arĩa ngoretwo ngĩtwara China every trip makoragwo marĩ atumia, na nĩ ndĩrenda kũria mwana wa kahĩĩ, what is going on? Niĩ nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ ambassador wao. Moke, akorwo meciragia matingĩnyitwo guoko, moke ndĩmanyite guoko. Boy child ndagatigwo thutha, na nĩ ũkĩũĩ nĩwe ũkoragwo arĩ kĩererezo na mũtongoria. Nĩ moke, niĩ ndĩreta athuri on board, ona atumia nĩ ndĩrameta on board, na njĩre atumia congratulations nĩ gwĩtĩkĩra gwĩtũma na gwĩtĩkĩra kumagara. Asante. Asante. Wambui na waragia ĩ. Ũkoragwo gĩturĩ-inĩ kwaria kana? Reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ingĩendire mũno gũtuĩka, ndimenyaga harĩa ndambire kũhĩngĩcĩrwo, nĩ ndendaga gũtuĩka mũmemerekia, no tũrakĩmemerekia nawe. Rĩu koguo tũtiũrĩte raini. Nĩguo. No kĩheo kĩa Ngai. Toko wahĩngĩcĩkire haha Victor na Max, no ningĩ Rĩu rĩ, rĩu mũtirĩ mũndũ ũtahĩngagwo rũgendo-inĩ. No nĩ magũthondekera kambuni. Nĩ magũthondekera Ciana icio kambuni. nĩ njega, nĩ To be njega. honest, yes. Rĩu rĩ, thengia ya ũguo atĩ kuona boy child ndarathiĩ rĩ, nĩ lesson ĩngĩ ingĩ irĩkũ kana nĩ ũgĩ ũngĩ ũrĩkũ ũmathĩte rĩrĩ ũgũkorwo ũgĩtwara andũ kũrĩa China? Nĩ lessons irĩkũ ũthomete, Wambui? Ah, ta rĩu nĩ nyonete, ta rĩu nĩ ndĩrahoya Ngai, by the grace of God, atĩ Ngai nĩ akũndeithia. Nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno ndĩrona kũrĩa China, na by the way, andũ moke matware nginya ciana ciao China ithome. Nĩ ngwambĩrĩria project ĩyo ya kũmatwaraga kũrĩa China, ciana ciao cithiĩ ithomere kũu, ũhoro wa gũthondekagĩrwo thimũ, tũgathondekagĩrwo China. Reke ciana citũ ithiĩ ithomere kũu, ciũke ci invest gũkũ. Ũhoro wa engineering, gũthondeka mabarabara mega, nĩ mathiĩ mathomere kũu, moke matũheagwo tender na construction site, magathondekagĩra gũkũ. Nĩ video ndĩrona TV-inĩ ta tũtarĩrie nĩ kũ gũkũ, nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Ah, kũrĩa ũrona rĩu kũrĩa marĩa nĩmo metagwo marima ma njuĩrĩ. Ah, toguo ũrona, ndĩrona ndĩ marima-inĩ. Ma njuĩrĩ. Kũrĩa nĩ marima ma njuĩrĩ. Ah, kũrĩa ndĩratwarĩte andũ akwa, nĩ wakĩona andũ, ah, kũrĩa tũrarĩ city ĩtagwo Foshan. Kũrĩa nakuo nĩ kwa indo cia hardware. Kũu nĩkuo nakuo tũmatwaraga magathiĩ makagĩra indo cia hardware in every sector. Nĩ gũtirĩ kũndũ tũtanaingĩra, na andũ aitũ marahota gũthiĩ makagũra indo, na tũragĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ tũkenete. Ũrenda kũnjĩra ĩno ya mweri wa 10 Yes. ĩgakorwo Guangzhou? Ĩgakorwo Guangzhou. Guangzhou. Na Kamau, tiribũ yakwa ndĩmĩbangĩte ũũ, kana arĩa ndĩratwara China, mathiĩ ma meet manufacturers thikũ 5 cia mbere, magakorwo me kĩgomano kĩu gĩtagwo the Canton Trade Fair. Thikũ ici ingĩ 5 rĩ, ngakorwo ngĩmatwara marima na maume experience ya Canton Fair. Rĩu mũndũ ũgũthiĩ rita rĩrĩ akũgũtha nyoni igĩrĩ na ihiga rĩrĩ Rĩmwe. Ihiga rĩmwe, tondũ agũthiĩ Canton Fair arogote kĩrĩa contact ciothe. Actually, ona ĩyo nĩ idea nginya mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria another business, no wambĩrĩrie kwĩra mũndũ nĩ ndĩgũcocagĩra indo kuma China, ũkaniĩ we wĩra waku wathiĩ China ũcorrect kandi icio ciothe, ũnegotiate, wandĩke pricings na maũndũ macio mothe. Woka gũkũ Kenya, ona no ũhingũre kambuni yaku ya kwanjagĩria kũgĩragĩra andũ indo kũu, tondũ nĩ ũramitire manufacturers. Rĩu ĩyo nĩ part of idea ndĩrenderia andũ akwa, nĩgetha mũndũ no ahote gũchangamka, ũrĩhe 380, ũke na mũrigo wa kĩndũ 500,000, ũke ũwendie, cigũcokeria 380 ciaku, na ũcoke ũrĩ mũndũ mũngĩ makĩria. Na rĩ korwo ndinaheo rũtha rũu ndĩroete. Ona nĩguo ndĩroragia magĩkũhe rũtha, na nĩtũrathiĩ Canton Fair. Rĩu ingĩroire No hĩndĩ ĩno ya rũcokerwo. Canton tũgĩthiĩ. Ii. Nĩ ngwari na nene yakwa Aria na ndĩmere. nene yaku. Nĩ thikũ 10. Nĩ thikũ 10 tu. Ĩĩ, no tũraiharaihia ya Njoroge. Rĩu Niĩ ndirona ũkĩndiga na thutha. Njoroge angĩnjigua. Ya Njoroge rĩ, rũtha rwake no athiĩ next year. No athiĩ next year. Ĩĩ, twambe tũikũrũke Guangzhou nĩ ũndũ wa nginya Ngogoyo fraternity. Nĩguo. Ĩni nĩgetha makahota ku ndå andå thuri acio nĩ akũigĩrĩra. Ĩĩ, na atumia nĩ akwa Ngogoyo matirĩ itherũ. Ta rĩu haha ngũgĩkũnengera makĩria ma andũ 50. Hallelujah. Ũthiĩ nao thabarĩ ĩno. Oh yes. Rĩu rĩ, Yes. gwa gũkoma na gĩa kũrĩa rĩ, no Yes. nĩ bũrũri wa ũgeni rĩ, Ĩĩ. hau atĩa? Ah, reke njuge Kamau kũrĩa nĩ ngwĩraga rĩmwe nĩ twĩragwo nĩ kĩrĩganĩro ũngĩthiĩ kũndũ no wĩke ũrĩa andũ mekaga kana ũkĩrĩe kĩrĩa makĩrĩaga. Na rĩmwe nĩ ngĩkoraga nginya nĩ ndĩramonagia magakora ciũra kũu cianĩkĩtwo thoko. He. No nĩ makũigua hinya mati kũrĩa ndĩrerire macame marakĩnjĩra rĩu rĩ ũtugi ũcio nĩ waga na ndĩrakĩmera no Ndingĩcama kĩũra. Na nĩ ngwĩraga nyama ĩrĩa ĩ cama mũno Ũngĩhana ke China ta- nĩ nyama ya nyoka. Ta rĩu we tondũ ũrĩ gavana wa 048, nyama ĩrĩa ũkamũkĩrwo nayo kũu nĩ hũtĩro ya nyoka. Ndingĩrĩa. Rĩu reke Ĩhĩ. Acha. Akorwo gũtirĩ mbũri kana ng'ombe rĩ. No na kana kũrĩ oro ngũkũ. ũguo rĩ, reke tuge gũtirĩ kĩndũ China gũtarĩ. Nĩguo. And mathiĩte makarĩa mĩkawa-inĩ ya andũ aitũ a Gĩkũyũ na nĩ niĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ twĩtũmaga makarĩa ngima ciao kũu, makarĩa mũtu wa gĩthĩi, wetia wa gĩthĩi, wetia togotia maragũkorwo kũu, wetia kanyũria marakorwo oro kũu. Rĩu koguo gũtikoragwo nĩ thĩna wa mũrĩre. Na ndĩmere breakfast itũ ĩkoragwo ĩrĩ breakfast nyamũ horeru, nyamũ ĩtwarĩtwo kĩrathi kĩngĩ, group of school ĩ breakfast kũrĩa ndĩmatwaraga, tondũ ũnyuaga yogurt, ũkarĩa sausage, ũkarĩa irio, ũkarĩa nyama. Na njuge Kamau, ũtetia nyama ya nyoka ndũngĩmĩkora atĩ nĩyo Nĩguo. ĩkũrugĩtwo. Aca, aca, no Aca, wĩtirie no kũrugĩrwo. wĩtirie we mwenyewe. Rĩu wona waku wa andũ rĩ, nĩ Yes. ũmaheaga wĩyathi hihi wa mũndũ kũhungahungurwa kũu ũrĩa kwenda kana? Yes, thikũ cia mbere 3 rĩ, especially ndũngĩhungura ũtoĩ, ndũngĩhungura ũtoĩ. No ũngĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩna ũmenyo rĩ, nĩ ũkwanjĩrĩria kũhingũra. Koguo ndĩmatwaraga thikũ 3 cia mbere, rĩrĩ rĩngĩ ũkamahe wĩyathi nĩ tondũ nĩ andũ agima, no andũ agima. Ũkamahe wĩyathi, mũndũ nĩ arenda kũona kana no ahote gwĩcokia China. Rĩu koguo nĩ magĩaga na time ĩyo ya kũhingũra, ya kũthiĩ kũndũ na kũndũ. Na ndĩmere iganda ciothe cia indo iria marenda gũkũ Kenya kana marona gũkũ Kenya ciĩ China na Wambũi nĩ aciũĩ. Nĩ moke tũikũrũke kuo tũthiĩ tũmagĩre. Kamau, kũrĩ andũ marenda gũthiĩ gũthondekerwo makonia, supplies cia makonia, mũndũ nĩ oke agĩre. Kwĩ andũ marenda gũthiĩ kũgĩra ndawa, nĩ moke tũmatware mathiĩ magĩre. Kũrĩ andũ marenda gũthiĩ kũgĩra medical equipment, nĩ moke tũthiĩ ndĩmatware. Na kwanza arĩa magũtĩka advantage ya Canton Fair, ũrĩmitaga manufacturer, tiga manufacturer ũrĩa ũtũmĩte distributor Guangzhou, ũkwaria ũrĩaragia nake one on one agagũtũmĩra indo ciaku. Nĩguo. Yes. 0725 Yes. 811 911. 0725 811 911. Nĩyo namba ya thimũ ya Vmax Business Tours na no macerere Cianda House, barabara ya Koinange gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ndĩmere thabarĩ itũ ĩrĩa tũraregister thaa ici, ĩrĩa mabatiĩ kũhũra mũndũ arehe passport, nĩ ya mweri 10 ũyũ ũroka, mweri wa 10, October 14th nginya 23rd, nĩrĩo tũrathiĩ China. Tũmatware Canton Fair ma meet manufacturers. Kũrĩ andũ manjĩraga Kamau nĩ marenda kũmita andũ arĩa mathondekaga tires cia ngari. Kũrĩ andũ manjĩraga nĩ marenda tires cia motorbike na kila kitu, ũkamakora kũu China Guangzhou. Haya. Ũcoke ũthiĩ marima, ũthiĩ ũigĩrĩre, ũgũre indo na ũkue kamũrigo ka nguma 500,000. Mbeca icio ũrathiĩ nacio 380 rĩ, ũngĩkua kamũrigo ka 500,000 rĩ, cigoka igũcokerie mbeca ciaku na ũgĩe na gĩthomo na ikũhe baida. Na wone faida. Good. Exactly. Wa Monica wa Kariobangi South arauga waiting for guda guda. Yes. Mene mene. Mene mene. Tondũ October no nginya tũthiĩ nake China. Karibu sana wa Njetereire Monica. ndereti ĩno, koguo nĩ mũgathiĩ na wa Monica kũrĩa China. Karibu sana. Nĩ akwendaga mũno kũigua aoka kuo rĩ kana nĩ akona irio angĩrĩa. Ngwĩciria wa Monica no wega gũkĩrĩa, eh? No, no wega wĩ mũhũri wa biacara rĩ, ndũkehũtie. Ũrakĩhũtia na nĩ ndorethera. Ĩĩ, thondeka Matu-inĩ mwĩrĩ. tũtikarĩa Kamau. Ĩ, kũu no kũgocaga tũrũme. Koguo andĩka hau wa Monica mwĩ nake. Ĩĩ, wa Ũyũ Monica. nĩ ndĩmwe akoragwo na industry nini kũrĩa Kariobangi South. Koguo ũcio mwĩ thabarĩ-inĩ nake. Mũndũ ũcio ũngĩ mũgũthiĩ nake nĩ mũndũ wĩtagwo Mũrage wa Jimrad Global Na Security. ageithĩke mũno Mũrage nĩ champion wa Vmax na shabiki mũnene. Nĩguo, asante. Arenda mũgathiĩ arenda kũgĩra indo cia Security. kambuni yake ya security. Nĩ oke ndĩmuonie kũrĩa iria ira detect mũici arĩ 10 km away. Rĩu koguo oka na Vmax, rĩu maũndũ make nĩ kambuni nĩ yake nĩ mekwagĩra. ĩgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩroka meciria-inĩ makwa wa mbũi-inĩ rĩrĩ, nĩ twathiĩ na nĩ nda identify kĩganda kĩa indo iria ndĩrenda. No anga ngoka na indo tũgĩcoka mweri 23 Indo ngatigĩra ũ Yes. Igakinya atĩa Kenya? Yes. Ta twĩre rĩu hau hathiaga atĩa? Ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ ta Vmax, nĩ gũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtwara andũ thabarĩ, ndũngĩmagũrithia indo macoke mage gwa gũtwara. Koguo nĩ tũmekĩire ũthuthuria kambuni iria ikoretwo igĩkinyia indo na ũigĩrĩrĩki, na itĩkaga thikũ 30 nginya thikũ 35 kuma mũthenya ũrĩa wacineana ithiĩ gwa kambuni. Koguo kwĩna shipping company ciĩna ũigĩrĩrĩki, iria ihĩtũkĩtio, iria ithuthurĩtio, iria itateaga mĩrigo ya andũ, nĩ tondũ Kamau mĩaka ĩyo yothe waigua ndauga ĩrĩa wanihostire haha rĩa mbere, gũtirĩ customer ũrĩ woka moko-inĩ makwa agate mũrigo. Ndirĩ ndaigua Na mateta. koguo gũtirĩ mũndũ ũgate, nĩ tondũ nai nĩ njĩkaga due diligence na nĩgetha andũ akwa makene. Ndĩmere nĩ moke marehe passport, na niĩ ndĩramera Kamau, ũngĩrĩha 385 ũcoke ũkue 500,000 gũthiĩ na igũrũ, wĩ eligible wa gũkorwo ũgĩtonga. Kamau, nyoka thĩna ũtũragia nyoka irima. Na niĩ nĩ kwĩ kĩndũ hunjagia, ũhoro wa kũgĩa na go getter spirit. Kũrĩ andũ matũraga handũ kakuni-inĩ ga guoya. Niĩ gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waingĩra ndege. Tuĩkania itu rĩu, ũtuĩke nĩwe wa mbere. Kamau, ona gwitũ gũtirĩ mũndũ wathiĩte, no kuma hĩndĩ ĩrĩa ndathire rĩ, my sisters and even my brothers are following. Makoretwo magĩthiĩ nĩ tondũ ũkuaga kĩmũrĩ kĩa andũ anyu. Rĩu no ũkorwo we nĩwe wĩhokeirwo rũciũ rwa andũ anyu. Ndũtige guoya. Nyoka guoya ũtũragia nyoka irima, no kĩa mũciĩ rĩ, nĩ moke Ona nĩ gwitũ maigĩrĩre. rĩ, nĩguo ona nĩ gwitũ gũtirĩ mũmemerekia ũngĩ. Gũtirĩ mũmemerekia No ũngĩ. niĩ. Ona rĩu akang'ethe nĩ magũtuĩka amemerekia, tondũ nĩ ũmathondekeire kĩ? Gacĩra. Gacĩra. Koguo nĩho Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, guoya mũnene ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Oh, exactly. Gũtũra na guoya na mathangania One. na gũtĩra tĩri ũndũ. One. Ndigũthiĩ rita rĩrĩ, reke ngathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ngathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Tietagĩra mũthamaki. Na ndĩmere ũũ, o ũrĩa ũratĩria gũthiĩ China, noguo ũretĩria gũtonga, nĩ tondũ arĩa mathiĩte hau kabere-inĩ nĩ merĩ na ũira ũcio. Njoke ndĩmere andũ a kĩrĩma nĩ mohũnũhagwo mũno, Kamau, na nĩkĩo wonaga nĩ njũkaga ndĩnyihĩtie mũno na ngauga it is by the grace of God. Mathiaga kũria mũndũ rĩu rĩ, nĩ ndĩrona ũgĩthiĩ China ĩ, mapostaga marĩ o harĩa Guangzhou, I love Guangzhou. Rĩu era mũndũ ona ndĩ na kĩoneki, nĩ ndĩronire wĩ kwa iratũ, nĩ ndĩronire ũrĩ kwa nguo, nĩ ndĩronire ũrĩ kwa beauty, ona ndĩ na interest ĩ, na ndĩ na mirioni, makonũhwo. Ndĩmere Vmax yũkĩte, kana director wa Vmax okĩte kũmũteithĩrĩria kũrĩa we wanonũhwo, ũkaimwo njĩra ya gũthiĩ kuonio kũrĩa ũkũgĩra indo ciaku. We wĩ hau na wĩre nginya mũrata waku, Wambũi okĩte gũgũteithia nĩgetha ũkinye China thikũ icio 10, akuonie kũrĩa ũrĩrutaga indo ciaku. Thutha ũcio no ũhote nawe kũnyita andũ angĩ moko na ũthiĩ ũmonie marima. Nĩma, Exactly. good. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa ahiũrania. No nĩ twĩtigĩraga ahiũrania. Tondũ marĩ kuo. Ĩ, mekuo. Wanjĩrie ma ahiũrania kĩ? Maiga nĩ tũmatwaraga, ithuĩ tũmeraga tũmatwaraga Hema-inĩ cia ahiũrani. Ithũnũ-inĩ cia gendi kũrĩa gũtarĩ ahiũrania. One, Nĩ tondũ Vmax nĩ ithũnũ-inĩ cia gendi kũrĩa gũtarĩ ahiũrania. Na Ahiũrania. ndakwĩrire aici rĩ, matiumĩragia kĩng'ang'a-inĩ ũguo. Aca. Maikaraga na kũrĩa marĩage togotia. No ũngĩona mũndũ ũroka kamera-inĩ, na niĩ no njuge without fear of contradiction, gũtirĩ mũndũ ũrwaingĩra mũrango wa Vmax akauga ndoka kũrĩha tiribũ akaga gũtwarwo, nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ interest ya kũhiũria andũ, tũrĩ interest ya gũteithia andũ. Ũguo Vmax Business Tours mũrĩ ahe marũa nĩ thirikari. Tũrĩ ahe marũa, ona maingĩra wabici nĩ makũmona mothe marĩa mena ũigĩrĩrĩki. Tũthuthurĩtio, tũgascanwo mahũri na tũgatuĩka legible. Mahe namba, Tũgatwara. mahe namba ya thimũ, matigatigwo makĩnjĩra atĩ Wambũi ũrĩa wa Mwangi ũrĩa wa Vmax na wa gũtwara andũ China, ndĩrenda namba ciake, ta ciandĩke ũrĩ mwĩroreri. Ta ciandĩke namba cia thimũ ciĩtagwo 0725 811 911. Twĩtagwo Vmax Business Tours. Na njoke ndĩmere Kamau, ũngĩthiĩ obici ĩngĩ ũnjage wĩrwo anga Wambũi arĩha, ũmenye kũu wĩ hakuhĩ kũhiũrio. Rĩu niĩ gũtirĩ kũndũ waka obici, niĩ nĩ ũkũngora na andũ akwa wĩra. Na wathiĩ ũnjage wĩrwo anga ngũthiĩte kũ, please, we ũmenye wĩ hakuhĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, rehe indo tũgũkamatĩre. Ũnjage arĩa othe magũka Vmax nĩ mangoraga, tũkamateithĩrĩria na andũ akwa wĩra, tũkamahe mataro ũrĩa magĩrĩire. Passport ciao cioka ciokaga moko-inĩ mega. Tũgeka maũndũ mothe nginya gũthiĩ embassy, tũkamakatĩra ndege. Ta rĩu ona arĩa mararĩhĩte hĩndĩ ĩyo tũrarĩ China, Kamau, ona no ndĩranunga maguta ma ndege nĩ kũrĩa wĩ haraihu. To be honest. Warĩ na akuĩtwo nĩ Dreamliner Boeing. Njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wokire akĩigĩrĩra kwa Vmax atanatwarwo China. Good. Yes. Rĩu rĩ, na mũndũ oka wabici kwanyu egũkorwo ũguo rĩ, macicio macicio marĩa Gũtirĩ kĩndũ niĩ ngũruta, gũtirĩ, no anga rũciũ agakorwo angĩcenjetie nguo. Njuĩrĩ nayo nĩ ĩrĩa ĩno ũramĩrutire China. Rĩu tikĩo ndĩrakĩenda mathiĩ kũrĩa ũguo nĩgetha magĩre cia mbarathi. Na mindire ikũhana kĩrĩa. Exactly. Na andũ arĩa igũthondekerwo China. Ona menda gũthondekerwo nginya andũ arĩa China nĩ magathondekerwo. Nĩguo rĩu ngũrie rĩ, mũcaina rĩ, ithuĩ tũthomithĩtio gĩthũngũ na gĩthũngũ ĩkwaria mũkenya othe nĩaiguaga gĩthũngũ. Mũcaina ndoĩ gĩthũngũ, rĩu mwaranagĩria atĩa? Ta rĩu kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa factories na marima rĩ, nĩ mathomete gathũngũ kanini kau ũiguaga ngĩmũthomithia gũkũ na Njoroge, na Kamau nĩ mũrĩndĩha kanyamũ, ndingĩgĩtuĩka mwarimũ wanyu wa gĩcaina. Kau ga guda guda, mene mene, mene mene, shishi shishi, ebukachi, maũndũ macio mothe rĩ, maũndũ macio mothe onao nĩ mambĩtie kũnyita design ya ũrĩa maũndũ macio marathiĩ. Rĩu koguo nĩ mathomaga gĩthũngũ kĩnini na makahota gũkorwo magĩtereta na makahota gũkorwo magĩcommunicate na andũ ao. Rĩu koguo mũndũ ndakahae gũkorwo ena thĩna, eyũrie atĩrĩ, ndathiĩ China rĩ ngwaria atĩa? Kwĩna gĩthũngũ kĩu kĩnini gĩa gũtũma mũndũ ahote kũgĩa na terms cia kũiguana. Na nĩ ndĩmeraga ũngĩthiĩ ground China, indo iria rĩngĩ ũgũragĩra online ndũkoragwo na opportunity ya kũ-bargain, but wakinya kũrĩa rĩ, ũkoragwo nginya na opportunity ya kũgũithia cost kĩndũ kĩu. Kamau ndamera atĩrĩrĩ, nĩ thikũ 10 tũrathiĩ China mweri wa 10, Canton Fair mweri 14 nginya mweri 23, mararĩha 385 mũndũ arehe passport. Arĩa matarĩ nĩ tũkũmateithĩrĩria. Good. Ona mũndũ ta Nderitu wa Ihũra ũyũ witũ wa Inooro TV na Inooro FM, ũrĩa wa Kĩmũrĩ, Nderitu wa Ihũra ndũĩ nĩ njamba. Ona no arĩhĩre andũ atatũ ana kwao kĩeni na mathiĩ China macoke membere mũno. Ndarĩ itherũ. Theuri wa Mwea ya wa Mugwe Mugoiri wa Majostec Ventures arauga ndũramũtiga, nĩ mũgathiĩ nake, nĩ arenda phone accessories na electric cars. Nĩ oke ngamũtwara kũndũ gwĩtagwo Beijing, na nĩ oke ngamũtwara kũndũ gwĩtagwo Guangzhou. Mr. wa Mario na ageithĩke mũno, nĩ rafiki na andũ arĩa tũnyitanagĩrĩra nao kũrĩa gwĩtagwo Rware. Nĩ moke ndĩmateithie, ndĩcoke ndĩmere andũ othe maraka nĩ moke ma cut cost, mathiĩ kũrĩa China magũre indo kwa construction, macoke marehe gũkũ na container, marenge cost yao na nuthu. Kwa sekondi 30 ugo horo, tuhe namba ya thimũ, tũririkanie kũrĩa mũkoragwo. Ithuĩ twĩtagwo Vmax Business Tours, tũkoragwo Cianda House. Cianda House ĩrĩ Koinange Street, okay, fourth floor. Woka fourth floor, office 405, nĩ ũgũkora Vmax Business Tours. China tũrathiĩ mweri wa 10, koguo wĩna chance ya kũrehe passport yaku na nĩgetha twanjĩrĩrie documentation na twambĩrĩrie kũharĩria thabarĩ yaku. Ũrarĩha 385 tũgagũthondekera maũndũ mothe. Namba ya thimũ nĩ 0725 811 911. Na woka gwa Vmax ũigue wĩ mũciĩ, nĩ tondũ we ũtarĩ na idea nĩ tũgũgũteithia, na nĩgetha ũgĩkinya mũciĩ wa China ũkona kĩndũ kĩrĩa ũkarehe. Na we ũretigĩra kuma 500 nĩ ciganĩte ũthiĩ China ũrĩhĩte 385 cigũcokeria maita mana, ndũkĩrĩ na mita 2. Nĩkĩ wetereire mũndũ wa Ngai? Thĩna nĩ kĩndũ kĩũru, reke tũũkũme ũkĩa ũkai tũthiĩ kũrĩa China na Vmax Business Tours. Yes. Asante thengiũ mũno Milly Wambui wa Mwangi, thabarĩ njega. No nĩ nguona ũrĩa tũgwĩka gwĩkinya hĩndĩ ĩyo, ingĩheo rũtha rwa thikũ icio 10 rĩ, wanyona twĩ thabarĩ. Asante sana. Karibu sana. Na njuge nĩ ndageithania mũno o rĩngĩ andũ othe a kĩrĩma mageithĩke na metĩkĩre gũka tũthiĩ tũrute wĩra na tũnyitane moko, tondũ thĩna ti kĩndũ kĩega. Reke tũgayane ũtonga ũcio noguo ũtũmaga mũndũ atheke arĩ mũhuro wa riũa. Asante. Na niĩ gũkũ tugaga tita gũkũ, tita gũkũ kumagwo, ni hao, ni hao, chichi chichi, ebokachi ebokachi, ni chichi, ni hao, mene mene, guda guda. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ciria nĩ ũhoro wakwa kwaragia na tarora niĩ ndĩ haha ũguo hakuhĩ nawe hakuhĩ mũno ũrarua accident ĩ hatĩka-inĩ guoguo ona mahoya ma diwali ma bamĩrĩ ĩno nĩ ma bata. Tigĩra ndagĩtarĩ anini marute wĩra. Thiĩ ũcenjie nguo icio, Kiara nĩ aroka. Kuma andũ erĩ wandakaragĩra nĩkĩ? Mashabiki a mathako nĩ ihinda rĩanyu tũtongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩciũ mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Kamũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi. O mũthenya nĩ thayũ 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 ma thayũ ũrĩa rekei tũwĩige ũcio nĩguo ũgũkorwo ũgĩtũtwara harĩa hangĩ Ngai arenda tũkorwo tũrĩ. Njabaira, good morning. Good morning. Ũrĩ oho? Niĩ ndĩ kuo wega. To kũhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Nĩ mbũi tũkĩrĩ ahoreri mũno. Nĩ watigire mbara nene mũno tondũ rĩu ndĩrotangaza msimamo. Nĩ mwaria wa thirikari Mwaũra. Ndamwĩra rĩu rĩ twethe handũ neutral. Arakwĩrire gũtirĩ hĩndĩ ũngĩohwo gĩthiĩ ũtaugĩte Jesũ nĩ mwathani. Koguo wambĩrĩrie hau. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ atongoria a Rware. Tũkĩaria oro ũguo rĩ, oro ũguo ndona mũndũ ũmwe ngari-inĩ gũkũ tũgĩte akĩnjĩra no he ngwĩciria akĩona Eric wa atĩ nĩona nĩaronire gwaku Kĩeni. Harĩa kĩrĩa nĩaronire gwaku Kĩeni. Na tondũ ira rĩ nĩ manyitĩte makĩria atongoria othe. Ũmenye rĩu ciaca icio ũraigua cia matũũra rĩ cia kũnjenga. Makinyĩte by the maroka thingira wa iragire. Ndanakorwo anjĩra no gũcenga no nĩ makĩrĩ kuo. Maithiĩ kũrĩ ministry. Marakĩrĩ kũrĩa Gakawa na nĩ kaũndũ karangenirie tondũ maracemanirie na youth 1,000. Youth facilitated by ICT Authority. We nĩ maũndũ ndatwaragia ũhoro wĩgiĩ maũndũ data, artificial intelligence. And of course ma nĩ ciana iragĩcokanĩrwo nĩ mũmbunge wa itũra rĩu ũhoro wĩgiĩ ICT ciana kwĩrwo gũkũ nĩkuo thĩ ĩrathiĩ na mbere. Bacoka maragĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Konyo na kuo maracemania na youth angĩ 3,000 makĩra atongoria maũndũ ngwĩciria nĩ megũkorwo magĩciara matũũra-inĩ macio mothe. Marĩ Eric wa Mũmbi, Njũragwo Wainaina, Duncan Maina, wa Mbũgũ Wainaina nĩ Mount Kenya ũtakĩrĩma na ningĩ Mũkami Mashinani tondũ nĩ arakũu na tuna mwĩhoko rĩrĩ Njenga tũkĩhingũra onawe wathiĩ kwanyu kũrĩa Kabete geria kũringĩrĩria ciana ũhoro wĩgiĩ ICT. Yeah, most definitely. Mheshimiwa nĩ tũkĩaria nake tũigue nake wako kũrĩa kwao Kĩrĩnyaga mareka ũhoro tondũ Njenga tũrauga atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo marketplace. Kũu nĩkuo thĩ ĩrĩ na no wega kũ benchmark no nĩ ciana ikĩrũa Nepal nĩ tondũ wa kũhingĩrwo ng'enda kũhingũrwo ng'enda na rĩu Nepal rĩu is closed down for innovation. Maracinire mbunge, maracina residence ya prime minister. Can you imagine? Maracina media house ĩrĩa nene mũno kũu ndiũĩ kana nĩ ũronire. Marauta nguo nguo cia mũtumia wa former prime minister na indo ikukuo indo kũ thĩinĩ wa manyũmba ngũrani matongoria kũu. Koguo ciana na mũno kĩrĩma gĩkĩ Njenga tũkĩaria nĩ tũgũkorwo tũkĩmera atĩrĩrĩ ICT no ko ti ũhoro wa kahũa, ti ũhoro wa macani, ti ũhoro wa iria, maũndũ maya a GK matwĩra ũhoro wĩgiĩ GMR. No korwo kwĩna ciana ndĩracemania nacio irathondeka mbeca nyingĩ mũno Njenga kũhetũkĩra ng'enda. Koguo ona tũkĩaragia maũndũ marĩa mangĩ twarie ũhoro wĩgiĩ ng'enda. Ithagumia ritũ Njenga ũmũthĩ Koherethu 7:12. Koherethu 7:12 roiga atĩrĩrĩ, ũũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca irĩ mwĩgitio, no rĩrĩ wega wa ũmenyi maũndũ-inĩ nĩ ũyũ atĩ ũũgĩ nĩ ũtũũragia ũrĩa ũrĩ naguo muoyo. Ũũgĩ nĩ ũtũũragia ũrĩa wĩ naguo muoyo. Ũrĩa tũramera atĩrĩrĩ gũkĩrĩ na ũũgĩ wa kĩrĩkanĩro no kwĩna nginya Njenga ũũgĩ rĩu ũcio tũragweta ũũgĩ mũgeni thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ndĩkwĩra AI ĩtagwo atĩa na gĩthweri. Ndĩkwĩra rĩrĩa ndĩkwandĩka ũmũthĩ Njenga rĩ kwĩna cira mũingĩ mũno wĩ gũkũ kĩrĩma andũ Njenga makĩũrania ũhoro wĩgiĩ anga kwarĩ na project yarĩ cia icio Uhuru ciakinyire kũ, ciathirire, mbeca nĩ ciacoka, na ũhoro wĩgiĩ barabara. Maũndũ macio nĩkĩo twĩtĩte mũikarĩri gĩtĩ kũrĩa mbunge. Chairman wa Kenya National Assembly Transport and Infrastructure Committee Honorable George Kariuki mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩ Njenga tondũ nao mĩaka 3 nĩ yathira ya wathani wa Kenya Kwanza. Twerekeire gĩthurano mweri 10 wenana 2027. Mheshimiwa George Kariuki, karibu sana. Asante. Andũ makwĩraga GK o ũguo tu nĩ George Kariuki. Nĩgetha mahũthie wĩra ũrutwo na ihenya mathiĩ ũndũ ũngĩ matigagĩtinde makĩgweta marĩtwa. So nĩ wega mũno nĩ kũnyita ũgeni na kũnjĩtĩkĩria twarie mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa maendeleo na ũhoro wa ũthii wa na mbere, na ngeithie mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria kũrĩa Kĩrĩnyaga, Nyandarũa, Murang'a, Kiambu na bũrũri wothe. Tondũ nĩ njũĩ andũ aitũ magĩkoragwo nyũmba itũ ĩkoragwo ĩ handũ hothe kũndũ guothe. Na nĩ ndacokia ngatho na kĩũria kĩu wanjũria ũhoro wa bara no we wa mũmbunge wa niĩ nĩ mũmbunge wa Ndia nĩ tamu ya Kĩrĩnyaga nĩ hĩndĩ ndĩ tamu ya kerĩ. Ndathurirwo rita rĩa mbere mwaka wa 2017 na andũ a Ndia magĩkĩona nĩ ndaruta wĩra mwega na makĩnjokia mwaka wa 2022 na no ndĩmarũgamĩrĩire mbunge nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwĩ wĩra ũrĩa tũkĩrutĩte nao na wĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũruta nao, na ngwĩciria harĩa tũkinyĩtie ũrĩa tũthiĩte na mbere kũrĩ ũthii wa na mbere tuonanĩtie itũũra-inĩ rĩa Ndia. Tũgathondeka barabara, tũgathondeka thitima, ngĩingĩra mbunge thitima twarĩ kĩndũ 25% connectivity, rĩu twĩ kĩndũ 90 something, tũtigarĩtie matũũra manini mũno tũkinye 100 kwa 100. Barabara nĩ twakĩte mũno, tũthiĩte na mbere na gũthondeka barabara citũ. Ndingĩgweta ciothe haha no ndakĩona time nĩ ngũgweta, na kũrĩ iria tũbangĩte gũthondeka na maũndũ maingĩ twĩkĩte ma gũthondeka ũhoro wa gĩthomo nĩgetha andũ aitũ makorwo magĩteithĩka na kwambararia mĩtũrĩre yao kũhĩtũkĩra gĩthomo. Take ngutia haha Sagana wa Mbatari tatũre Ndia ĩha ĩtondũ tũrĩtaga andũ Ndia wĩ Sagana taũni wĩ Ndia, wĩ Kĩbingoti wĩ Ndia, Kĩangwaci wĩ Kagio wĩ Ndia mwena ũmwe, mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mwea, ũcoke ũkĩambate kũndũ gwĩtagwo Kĩa Ngai wĩ Ndia. Rĩu nĩ ũthire, rĩu nĩ ũthiĩte kũnyitana na Mathĩra. Koguo nĩ ũhutĩtie Mathĩra? In short tũhakanĩte na Mathĩra, tũkahakana na Kĩharũ, tũkahakanio nĩ rũĩ rwa Thagana, tũgacoka tũgakĩhakana na Mwea, tũkahakana na Kĩrĩnyaga Central. Tene Ndia yarĩ hĩndĩ yarũgamagĩrĩrwo nĩ Njirũ na Matere, yarĩ ĩmwe na Kĩrĩnyaga Central. Hĩndĩ ĩyo Kĩrĩnyaga yarĩ na constituency 3, yarĩ na Ndia na Mwea na Gĩcũgũ. So rĩu tũgĩkorwo na kĩrĩa Kĩrĩnyaga twĩna twĩna kĩrĩa constituency inya. Okay. Ĩĩ. He kaũndũ kwambĩrĩirie, kaũndũ karĩa tũgũikĩra ningĩ no ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ Well, ũndũ mona bata wa gwĩta rĩ kamĩtĩ yaku rĩ, ũhoro ĩĩ nĩ ĩrĩkũ wĩra wayo? Thĩinĩ wa bunge tũkoragwo tũgayanĩtio na committees. Wĩra mũingĩ ũrĩa ũrutagwo wa bunge ũmũthĩ ũrutagĩrwo committees, na committee nĩyo ĩthondekaga budget, kana nĩyo processaga budget ya state department kana state departments iria ĩrũgamĩrĩire. Ta ithuĩ tũrũgamĩrĩire State Department for Transport na ya roads, na nĩ tũhutagia maritime, maũndũ ma kũrĩa maĩ-inĩ. Na kamĩtĩ ĩyo no ĩroraga ũhoro wa mawatho marĩa makonainie na sector ĩyo, na komiti ĩyo ĩgakĩrora kaũndũ gothe kahutanĩtie na sector ĩyo karĩa kangĩgwetagwo bunge. So nĩ ithuĩ twĩkaga oversight ya maũndũ mothe marekwo bunge, marekwo kĩrĩa nĩ ministry ya barabara na kana ministry ya transport. Nĩ ithuĩ tũma oversightaga. Tũroraga ũrĩa mara implement budget no na tũka approve budget yao na tũkamateithia gũthondeka mawatho marĩa marenda mathondekwo ma gũtwarithia sector ĩyo na mbere. Koguo guoka nĩ transport? Guoka nĩ bara, transport, reri. Nĩ bara, reri, maũndũ ma maĩ-inĩ na maũndũ ma rĩera-inĩ. Na komiti itũ ĩgĩkorwo tũkoragwo tũgayanĩtio bunge twĩna bunge 15 thĩinĩ wa komiti ya transport, na nĩyo ngĩkorwo ngĩchair. Na nĩyo ngoragwo ndĩ chairman, na nĩ tũkĩrutĩte wĩra rĩu mĩaka 3, tũgathondeka budget 3. Na kĩũria kĩu woria, tondũ nĩ njũĩ ũhoro wa bara nĩ ũndũ ũkoragwo very emotive, na andũ aitũ nĩ mendete bara tondũ bara nĩyo ĩhingũraga matũra, ĩgatũteithia gũtwara indo citũ iria tũrĩmaga, tondũ thĩinĩ especially bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ bũrũri wa tũrutaga wĩra mũno ũhoro wa agriculture, na ũrĩmi nĩ wendaga barabara nĩgetha andũ makahota kumĩria indo ciao. Nĩ hakoretwo na especially twa President William Ruto akĩingĩra thirikari-inĩ, kwĩ bara nyingĩ mũno akorire ciambĩrĩirie. Na bara icio ciambĩrĩirio na igakwama, ciakwamĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa, nĩ ũndũ wa pending bills, contractor gũkorwo matarĩhĩtwo mbeca ciao cia wĩra ũrĩa marutĩte kana certificate iria marĩicĩte, na nĩ ũndũ ũrakoretwo ũhũrĩtwo nginya siasa naguo mũno ihinda iraihu. Na tondũ no nginya thirikari ĩkorwo ĩna ũgĩ wa kũ mobilize resources kana gũcokanĩrĩria resources cia kũruta wĩra. Thirikari ya William Ruto ĩkaruta wĩra mwega mũno. Mbeca iria tũrutaga cia gwĩcia nĩ ũĩ o rita o rita he kĩndũ ũrĩhaga. Okay, rita ya maguta he kĩndũ ũrĩhaga kĩa kũ maintain barabara citũ kana kĩa kũruta wĩra wa barabara. Mbeca icio iria icio tuoyaga o mwaka o mwaka, tũgacokanĩrĩria, tũgagĩ securitize kana tũgakĩaria na financial institutions handũ ha kũhũthagĩra mbeca nini o mwaka o mwaka. Bengi igagĩtũhe mbeca icio upfront nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ marĩa makoretwo me maingĩ mũno. Njenga tũkoretwo na mathirĩ ma barabara makĩria ya mirioni bilioni 500, na nĩ mbeca nyingĩ mũno. Icio nĩ Ona mbeca ona tũngiuga budget ya mwaka ũmwe twambe tuige tũtigeke ũndũ ũngĩ ona ũmwe, mbeca citũ ciothe cia development tũtware barabara-inĩ mwaka ũmwe, tũtingĩhota kũrĩha mathirĩ marĩa tũkoretwo namo. Na nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ũgĩ na kũhũthĩra na kũ work within kĩrĩa kana thĩinĩ na resources iria nini twĩ nacio ta bũrũri, tũkahota gũcokia rĩu contractor itũ wĩra-inĩ. Na rĩrĩa tũkĩaria ũmũthĩ, contractor aingĩ nĩ macokete wĩra, na ti aingĩ, nĩ tuge nĩ kĩndũ ta 90% kana 90 something percent, na arĩa matacokete no nga gĩtũmi kĩngĩ ngũrani, Ti no ti mbeca. gũkorwo ti nĩ mbeca matahetwo. Ai contractor nĩ macokete ũguo rĩu, na nĩ ũngĩthikĩrĩria tondũ inyuĩ nĩ mũkĩ interact na andũ aingĩ mũno na politicians na andũ arĩa angĩ, no muone siasa, no mũthikĩrie siasa cia barabara nĩ ithirĩte, cia kuga ĩ barabara cia Mau Mau nĩ ciatiganĩirio, iria ciĩ Kiambu na Nyandarua na Murang'a nĩ ciatiganĩirio. Aca, contractor acio nĩ marĩhĩtwo mbeca, mambire makeheo 40% ya mathirĩ mao na nĩ maraheirwo 40% ĩngĩ. Na magĩcaina return to work form kĩrĩa agreement kana arrangement, na rĩu gũtirĩ gĩtũmi gĩa contractor kĩgirĩtie contractor acoke wĩra-inĩ. So nĩ wĩra mwega ũrutĩtwo, na ningĩ gũkĩrĩ o barabara ingĩ njerũ nini irakorwo gũtuĩka president nĩ ambire gũ-pause kana kũnyihia hanini ũhoro wa kwambĩrĩria barabara njerũ, tondũ hatirĩ bata twambĩrĩrie barabara nyingĩ njerũ. Nĩ njũĩ andũ aitũ wathiĩ handũ hothe, na tondũ nĩ mũjumbe nĩ thiaga ngero barabara ĩno twĩkĩrĩre rami, twĩkĩrĩre ĩrĩa ĩngĩ, twĩkĩrĩre ĩngĩ, no burden ĩrĩa thirikari ĩnayo ya barabara iria ciambĩrĩirio na itirĩkĩtio nĩ nene mũno, na hatirĩ bata wa gũgĩtinda ũkĩigĩrĩra mĩrigo mĩingĩ na ũrĩa na mũrigo ũrĩa wĩnaguo kĩanda-inĩ ndũ nĩ ũraremwo nĩ gũkua. Rĩu no nyende kwarĩria andũ aitũ matikakuithie thirikari mũrigo mũnene mũno wa kwambĩrĩria project njerũ. Project iria njerũ tũngiuga ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na itika nĩ ta ĩno ya kuma Mau Summit, I mean ĩno ya kuma hakĩrĩa ĩno ya Waiyaki Way, Limuru ĩgathiĩ nginya Naivasha, dualing ya barabara ĩyo ĩrĩa Rironi mũramĩta Rironi Mau Summit, ya gũthiĩ nginya Naikuru. Ĩyo nĩ njũĩ akorwo he project ĩmwe president atindĩkĩte na nĩ ngoragwo ngĩrũmĩrĩra wega mũno, nĩyo ya kĩrĩa ya kũnduo barabara ĩyo, tondũ nĩ ĩkwamithĩtie andũ aitũ mũno hĩndĩ ĩrĩa mararuta mawĩra mao kana marathiĩ barabara ĩyo nĩ ĩtuĩkĩte ya nightmare gũthiĩ. So ĩyo nĩ njũĩ mwaka ũyũ kana arĩ next year president nĩ egũkorwo akĩmĩ launch na yambĩrĩrie gwakwo. Gũkĩrĩ na project ingĩ here and there iria critical biũ ta ĩno ya Nithi Bridge, yo president nĩ committee nĩ egũthondeka. Kwĩ iria very critical na ya Mombasa ngwĩciria mũbango wayo ndũrĩ ũrahĩa wega biũ, na hatirĩ bata wa gũkĩgweta mũno ũhoro wayo ũtahĩte wega biũ, no nĩ njũĩ nĩ ĩrarorwo nĩ kĩrĩa nĩ PPP na kana nĩ thirikari ĩrute, na nĩwe thirikari ndĩngĩhota kuona mbeca cia gũthondeka project ta icio. Ũguo most ũrĩa thirikari ĩkaga nĩ kũ-engage ta ũrĩa twekire expressway. Mũndũ agoka akauga, investor agoka akauga niĩ nĩ ngũmũhe mbeca, nĩ ngũmwakĩra, no na niĩ nĩ ndona hena business case, no hote gũikara haha mĩaka 15 njoyage toll, na nĩ tũrĩga gũthondeka watho wa tolling wa kĩrĩa nĩ tũtirĩkĩtie, no nĩguo tũrathiĩ na mbere naguo kũrora ũrĩa tũgũhota gũkorwo tũgĩtoro bara citũ na andũ matiga politicize ũndũ ũcio. Nĩ ũndũ noble mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ nginya China. Ũgĩthiĩ China, I mean, nĩ njũĩ nĩ mũceraga kũu na andũ aingĩ nĩ maceraga China, barabara ciao hakuhĩ ciothe ikoragwo ciĩ tolled, atĩ ũgĩthiĩ o ta expressway, tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ njenga ya kuona mbeca cia thirikari. Muga nĩ gũkomba no mũkarĩha na mũkarĩha na thirĩ. Ũguo nĩ kaba tũmenye ũrĩa nĩ njĩra irĩkũ ingĩ tũngĩ raise resources cia maendeleo cia gũthiĩ na mbere, na njĩra ĩmwe njega mũno nĩyo ya gũtoo barabara citũ. Ta njĩtĩkĩrio hanini ngũrie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Rironi Mau Summit. Rironi Mau Summit ĩgwakwo yothe ya toll nginya Mau Summit kana nĩ gũkorwo igũrũ na thĩ? Ndĩgũkorwo igũrũ na thĩ, ũrĩa ĩgwĩka nĩ gũgũkorwo na bara ĩgũcoka mwena wa maĩ mahiũ. Okay. Kwĩ ĩmwe ĩgũcoka maĩ mahiũ. Rĩu we no ũthure no ũkũhũthĩra ĩrĩa tolled kana ũkwenda kũhũthĩra ĩrĩa ĩtarĩ tolled. Ningĩ kĩrĩa mathogora megũgĩthiĩ magĩcenjagia, ndũgũkorwo atĩ ũrĩa ũrarĩha wĩ haha Rironi noguo ũrarĩha wĩ na kũrĩa Naivasha na kũrĩa kĩanda. Ũguo o section iyo section nĩ ĩgũkorwo na marĩhi ngũrani. Ningĩ nĩ gũkũrorwo andũ arĩa me within that community, tondũ ndũngĩkĩra mũndũ uma gwake mũciĩ o mũthenya agathiĩ akarĩha toll. He mũndũ rĩngĩ arauma haha agathiĩ kilomita 5, rĩu nĩ gũgũkorwo na consideration ya andũ arĩa maraikara hakuhĩ na bara, ũrĩa angĩhota kuma handũ ha kilomita 2 3 atekũrĩha. Ta twĩre he kiugo wa introduce kĩndũ security. Securitization. Securitization. Tageria gũtarĩria andũ atĩrĩ nĩkĩ kĩu tondũ maita maingĩ kũratuĩka hĩ karĩ indo cia bũrũri mũrendia. Tageria gũtarĩria mũndũ ũrakwĩrorera rĩrĩa tũrauga kiugo security tondũ twathiĩ bengi rĩ iguaga mũkiuga kĩro ng'ania nĩ aracuririe aracuririe akĩenda gwĩka ũndũ. Rĩu gũkũ rĩ nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna indo cia bũrũri iracurio mbeca ikoywo bengi nĩguo ciake. Tageria gũtũthereria. He njĩra igĩrĩ cia kuoya mbeca bengi cia kũdeal na financial institution. Tuge ũmũthĩ woya ũgũkorwo na mũcara waku wa 100,000 no na wĩna mũgũnda waku, no wĩcirie atĩrĩrĩ, ngũthiĩ bengi heane mũgũnda wakwa heo thirĩ, wĩko value heo thirĩ. Na no mũrĩkanĩre na bengi atĩrĩrĩ, tondũ bengi nĩ yarora yona nĩ ũnyitaga 100 kana nduka yaku nĩ ĩnyitaga 100 ũgathiĩ ũgeka. Of course rĩu mũcara ti structured wega ta ta kĩndũ ta fuel levy. Mũgathiĩ mũkarĩkanĩra na bengi, fuel levy ĩno tũra collect ya birioni cigana ũna, no tũmũheage mbeca ici na inyuĩ mũtũhe cia mĩaka 10 na inyuĩ mũtũhe ici cia mĩaka 10 upfront. Akorwo tũrenda mirioni 300 ĩ handũ ha gwetagĩrĩra ũrĩa ũngĩka na mirioni 30 tiguo ũngĩka na mirioni 300. Rĩu handũ ha gweterera wĩkage bara yako na mĩaka 30 kana thirĩ ũrĩho na mĩaka 10 na mirioni ici ciaku birioni ici ciaku 30 ũmũkarĩkanĩra na bengi ĩga kana any other financial institution ĩkamũhe mbeca upfront ici birioni 300 mũgasolve thirĩ wanyu wa ũmũthĩ, nacio mbeca ici rĩu irakorektagwo birioni 30 handũ ha ciũke rĩu gwĩ thirikari igathiĩ rĩu gwĩ financial institution gwĩkarĩha thirĩ ũcio. Kwenda kuga rĩu barabara handũ ha gweterera mĩaka ĩyo yakwo rĩu twake rĩu no tũthure maũndũ merĩ. No tũthure kũmĩaka na mĩaka 10 ĩ tũgakiuga twoya birioni 30 tũgaka harĩa kana mathirĩ. In fact reke twarie ũhoro wa mathirĩ marĩa twĩnamo ma kĩrĩa maya ma pending bills. Tuge mathirĩ maya ĩ mũndũ contractor twĩna thirĩ wake wa birioni 3 na nahota kuona o birioni o mirioni 300 o mwaka. Tukĩrĩkanĩra nake arĩheagwo mirioni 300 o mwaka, no nake egweterera nginya rĩrĩa mbeca icio mũkarĩkia kũrĩha thirĩ ũcio wa birioni 3 nĩgetha athiĩ wĩra. Rĩu nĩ kuga rĩu no mweterere nginya mĩaka ta 10 mũgĩkarĩkia kũrĩha thirĩ wake. Handũ ha gweterera mĩaka 10 mũkarĩha thirĩ wake, na hĩndĩ ĩyo nĩ atigĩte wĩra, atĩ nĩrĩo agacoka wĩra, ti atĩ nĩ arĩkĩtie wĩra. Korwo nĩ arĩkĩtie wĩra rĩu nĩ ũndũ ũngĩ. Korwo nĩ akĩte bara ĩyo ya kilomita 10 akarĩkia hau nĩ ũndũ ũngĩ, no mũkiuge kĩrĩa nĩ tuonete kĩrĩa nĩ tuonete bara. No tondũ tũtionete bara ĩ, reke tũrĩhe mũndũ ũyũ na mbeca ici tũ securitize kana tũcokanĩrie mbeca ici twethe financial institution ĩtũhe mbeca ici tũrĩhe thirĩ ũyũ, contractor acoke site ake bara. Tondũ mwananchi kĩrĩa arenda kuona bara, ona ndoĩ details icio nĩ cia thirikari cia mathirĩ na cia kĩ bata nĩ thirĩ ũrĩa ũrakĩoywo ũgakĩoywo ũgathiĩ harĩa ũroretwo harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte wone. Handũ marauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo GK ndeto ciagĩre rĩ, tũngĩagerire njĩra ĩrĩa yarĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ, ũngĩaririe na engineer Kamau, engineer Kĩmũĩ, mũthuri wa kũrĩa gwitũ Kĩeni, atĩ Kĩbakĩ ameraga ndũkaheane wĩra ũtarĩ na mbia. Ndũkaheane wĩra ũtarĩ na mbia. Rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ, Kariũki, mũkĩingĩra thirikari-inĩ kwarĩ na thirĩ wa kĩndũ tririoni hakuhĩ 8 ĩtiguo nyingĩ, rĩu cikũngũcia rĩu kĩndũ tririoni 12. Mbeca ici nacio rĩ kaithiaga kũ tondũ kũrĩ ona mathirĩ? Ka twĩke inventory tuge atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai bũrũri, rĩu nĩ tũkũruta nguo tũmenye ici cia express highway Njenga rĩ ciakombetwo ici ciakire ona yarĩ yakwa atĩa. Mbeca ciothe nĩguo thirĩ ũyũ wothe mũndũ witũ rĩ Ona marehĩta atĩ kana magoka thirikari-inĩ njenga-rĩ, ũgĩatharara kĩangĩkorwo hihi bũrũri nĩguo ũbatiĩ gũkĩhũrĩrwo ngengere, nĩ tũbatiĩ gũcoka mbara nginya tũranie mbeca icio ciothe cianakombwo rĩ, kaithiaga kwagĩkorwo rĩu atĩ mũndũ wĩna tũbirioni twĩrĩ nĩ arauga ndegũcoka tondũ hihi no kwareciria kwĩ mbeca ciakombirwo ikĩrĩo. Ngwĩciria he andũ he ithabu ũtarĩ narĩo accurate. William Ruto ndakorire birioni 4, I mean trilioni 4. Ndauga Uhuru wa Kenyatta rĩ, Uhuru nĩwe wakorire trilioni 4 nake no we atigire trilioni 10 Uhuru no ahetwo nĩ wa Mwai wa Kibaki wĩ trilioni kĩndũ 3 4 hau. Okay. No we oire akinyirie 10. Rĩu thirikari ĩno harĩa tũrĩ ona gũtuĩka maũndũ macio nĩ magũkĩario nĩ andũ a kĩrĩa arĩa me sector-inĩ ĩyo, niĩ ndĩ sector-inĩ ya barabara. Andũ arĩa thirĩ ũrĩa watigirwo thirikari yatigirwo handũ ĩtarĩ na headroom ya gũkomba thirĩ ũngĩ. Kwa hena ceiling? Yarĩ ndũĩ nĩ tũkĩheanaga ceiling, bunge nĩ ĩheanaga ceiling. Thirikari thiru nĩ yarĩkĩtie ceiling ĩyo, nĩakabĩte ceiling ĩyo, gũtiarĩ na handũ ha gũkomba. Rĩu ona ũmũthĩ ngwĩciria tũngĩenda gũkomba tũtingĩkomba, nĩkĩo rĩu tũingĩhota kũheo mũkombo, nĩkĩo rĩu ũrona idea ici ingĩ cia securitization na cia maũndũ mangĩ, tondũ thirikari ĩrĩa yaumire yatigire yahutia ceiling. Na mathirĩ maingĩ magĩkorwo nĩ hĩndĩ ma machua. Ĩno Eurobond ya birioni 300 yamachuire President William Ruto oya bũrũri o ũguo. Nĩ arabatarwo arĩhe birioni 300 na hĩndĩ ĩyo nginya gũtirĩ mbeca kĩrĩa bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ ũndũ warĩ na challenge, na mabũrũri maingĩ ũngĩrora nĩ madivotire, mabũrũri maingĩ Africa nĩ madivotire, nĩ madivotire kĩrĩa makĩremwo nĩ kũrĩha mathirĩ macio, na mwaremwo nĩ kũrĩha mathirĩ, rating yanyu ta bũrũri ĩthiaga thĩ mũno, na nginya investors makaga confidence na economy ĩgacoka thĩ. No nĩ ũndũ wa mĩbango mĩega, thirikari ya ĩtongoretio nĩ President William Ruto nĩ yahotire kũbanga ũrĩa thirĩ ũcio wa birioni 300 na mathirĩ mangĩ ma machuĩte mahotire kũrorwo. Koguo still gũgũcokererwo hau kũria atĩrĩrĩ, nĩ tũbatiĩ gwĩka audit ya thirĩ oro wothe ũrĩa rĩu twĩnaguo wa bũrũri ũyũ nĩguo tũkĩrore kana thirĩ wakombirwo no warutithirio wĩra ũrĩa wagĩrĩire tu. George, ta njĩra kũrĩ mathirĩ mathiraga tau tuge atĩrĩrĩ, ũyũ wa Thika Road Njenga rĩ, nĩ tũrarĩkirie bengi nĩ kwĩraga bengi nĩ kwĩraga kwĩra mũndũ ndwarĩkia nĩ njũra ndĩ kwetwo thĩinĩ wa biacara ona sacco haha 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 gacina no wĩrwo sacco rĩu mũndũ rĩu no arĩkia. Nĩ rĩ tũrĩiragwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrarĩkirie mathirĩ maya George na maya nĩ matigaru. Na njoke ngũgwetere hĩndĩ ĩyo ũraria ũhoro wa thirĩ, ũmenye nginya barabara ĩno tũrakenerera mũno ĩno ya kuma Keno gũthiĩ nginya Marwa Nyĩrĩ nĩ thirĩ wa African Development Bank. Ti atĩ nĩ igoti ritũ atĩ tũrarĩha kĩrĩa, nĩ thirĩ twaheirwo nĩ African Development Bank gwaka barabara ĩyo. Ona ĩno ya Kibaki ĩno ya kuma kĩrĩa Pangani gũthiĩ kĩrĩa nĩ nĩ Mũcaina gũthiĩ Keno nĩ ya Mũcaina, no thirĩ. Ũguo thirĩ ti kĩndũ kĩerũ atĩ kĩerũ gĩa thirikari ĩno. Thirĩ nĩ ũndũ tũtũire naguo. Ũndũ ũngĩtũteithia mũno ta bũrũri nĩ ĩno PPP, nĩgetha tũkagĩa na ndeni nene mũno. Mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra barabara reke akarĩha hĩndĩ ĩrĩa arahũthĩra barabara ĩyo. Na nĩ tũronire wega mũno expressway. Expressway ĩra solve problem nene mũno. Ũngĩenda gũteng'era handũ na wĩna option ya gũthiĩ jamu-inĩ kana gũka haha igũrũ, no project ĩyo ĩthondeketwo ĩtarĩ na thirĩ wa thirikari. Nĩ ithuĩ tũrarĩha, nĩ biacara ya mũndũ, nĩ biacara ya mũndũ. Ũguo barabara ciagĩrĩirwo nĩ gũtuo biacara, nginya mĩũgithi yagĩrĩirwo nĩ gũtuo biacara, nĩgetha investor oke kamathabu ona hena business case ya gwĩkĩra barabara mũgithi kuma Pangani aũtware ũthiĩ nginya Keno ũthiĩ nginya Nyĩrĩ, one no athondeke mbeca, tondũ noguo gwĩkagwo mabũrũri marĩa developed. Akaheo space ĩyo akaiga biacara yake hau, ithuĩ na ithuĩ tũkahũthĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkahũthĩra project ĩyo. Investor eka mathabu ona kuma gũthiĩ Mombatha no ekĩre, no ekĩre kĩrĩa, no ekĩre barabara, agoka agetĩkĩrio gwĩkĩka barabara. Onawe ũngĩrora wone he kaũndũ, he problem ya thirikari ũngĩ solve ta ĩno rĩu ya airport, ũrore kwarĩ na wone Adani. kũu kwarĩ na Adani, ũthiĩ ũrore wone airport ĩyo, ũke na business case, wĩre thirikari rĩu haha nĩ ndona airport ĩno yanyu ti njega, kana ndĩikarĩte wega, nĩ ngũmũthondekera airport na inyuĩ mũkũnjĩtĩkĩria njoe igoti, kana njoe kĩrĩa, njoe mbeca na njĩra fulani for nĩ mĩaka ĩno 15. Ithuĩ ithuĩ nĩ twasolverwo problem ya kĩrĩa ya service, na tuna ithuĩ tũrĩrĩhaga. Akorwo ũrarĩhaga ciringi ndege-inĩ, ũrarĩhaga mbeca ici twĩtaga air service charges, akorwo ũrarĩhaga ciringi 300, rĩngĩ ũkambĩrĩria kũrĩha ciringi 400, ona ndũrĩmenyaga nĩ ũrarĩha, no nĩ twagĩa na airport tũngĩtĩĩra kana njega. Na nĩ ũguo nginya airport iria, airport ciothe bũrũri kĩrĩa thĩinĩ wa thĩ itiakagwo nĩ thirikari. O nĩ Gatwick kana nĩ Heathrow ya Ona mũndũ kĩũmbe? Ona Heathrow nĩ yakĩtwo nĩ Qataris. Gwĩciria nĩ andũ a Middle East nĩo makĩte. So guo tũtikaiguage atĩ bara kĩrĩa project nĩ ĩrakwo nĩ investor, tũkatuĩka emotional, tondũ tũtirĩ na ũhoti. Thirikari yoyaga mbeca nini mũno. Tugaga resources nĩ finite, no mabataro nĩ infinite. So ũguo rĩu tũngiuga rĩu nĩ tũrore kĩrĩa atĩ tũmbeca tũrĩa tũnini tũroya na igoti tũgũthiĩ njĩra ĩrĩa njĩra ĩrĩa andũ matendaga ya kũ raise taxes, kuongerera taxes, na tuongerera taxes nĩ ũramenya andũ matikenaga nĩ ũndũ ũcio. Ũguo reke mwananchi agetĩkĩra thirikari ĩhũthĩre other creative ways cia kũ mobilize resources, na thirikari efficiency ya thirikari na performance yayo na ũigĩrĩrĩku wayo ũmenyekaga na njĩra ĩmwe. Njĩra ĩmwe ĩmenyekaga nayo nĩ ability ya ku mobilize resources. In fact, kwĩragwo characteristic ĩmwe ya African government, thirikari cia gũkũ Africa, characteristic ĩmwe nĩ kĩrĩa nĩ kũremwo nĩ ku mobilize resources. Gũcokanĩrĩria indo. Gũcokanĩrĩria indo cia kũruta wĩra. Ĩyo nĩyo one of the characteristics ya African governments. Ta twĩra atĩrĩrĩ. Kũremwo nĩ ta rĩu ngĩrĩkia point ĩyo, njĩra ĩngĩ ya kũ mobilize resources na hũthũ mũno nĩ fines. Kũhũra andũ Fine, fine. Kũhũra andũ fine. Njĩrĩga gũkorwo ndĩ London handũ tũgĩthiĩ na my friend, tũgĩthiĩ kũnyua cai, agĩtiga ngari, agĩpaka handũ hatagĩrĩirwo nĩ gũpaka. Ngari ĩyo agĩũka akĩrora, twauma kũnyua cai tũgĩkora ngari ndĩrĩ ho, tũgĩciria nĩ kũiywo yaiywo tondũ ngari no cikĩiyagwo kũu. Rĩrĩa ahũrire thimũ borithi, tondũ kũu system ciao ikĩrĩ igũrũ mũno, ahũra thimũ borithi erirwo thiĩ gwa kanjũ. Kũ Kũ ngari ngari ĩrĩ. ĩrĩ. Twathiĩ achanjirwo ciringi ta ngiri 70 cia Kenya. Nĩ nĩ kwenda akĩmũiguĩrĩire thaĩ, kiuga mũthuri mũrata wakwa, tondũ nĩ niĩ egũtwarĩte cai, ke ngĩmũrĩhĩre. Arĩhire ngiri ta 70, ndarĩhire ngiri ta 70 cia Kenya. Ũrĩ kuga no ekũigĩte handũ ekũigĩte hatagĩrĩire. Handũ hatagĩrĩire. Rĩu gũkũ ũngĩrora barabara mũno nĩ ũkuona indiscipline ĩrĩa ĩ barabara citũ ĩ igũrũ mũno. Ũkona mũndũ aratinĩria harĩa ekwenda, arapaki harĩa ekwenda, ona mũndũ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthiĩte, akorwo nĩ ta Thika Road, tondũ ndĩmĩhũthagĩra mũno, ũkona mũndũ nĩ arũgama handũ kũgũra mananathi na arũgama barabara thĩinĩ. Ũkona ũngĩ nĩ arũgama kũgũra maĩ bampu-inĩ. Na tũnyamũ tũu nĩ mũritũ ũhoro watu. Rĩu tũngĩaga kũrehe technology thĩinĩ wa barabara tũgakĩria wa barabara citũ, kana tũngĩrehe technology, no tuoe mbeca nyingĩ mũno ingĩteithia bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Mabũrũri macio ta London, ũngĩthiĩ ta London, mbeca iria moyaga na magoti nĩ nyingĩ gũkĩra ti magoti na Fine. fines nĩ nyingĩ gũkĩra mbeca iria tuoyaga na magoti gũkũ gwitũ Kenya yothe. Koguo fine. Faini andũ nĩ mabaino hĩndĩ ĩrĩa wahĩtia nĩgetha tũgĩe na discipline barabara-inĩ. Njĩnga ũrathiĩ hau ũkona ũgere ũthiĩte Nairobi ũkona mũndũ nĩ o kũrĩa uma wa ngari kana wa nduthi ũkona nĩ akĩrania. Icio nĩ mbeca cia thirikari iraga. Icio nĩ mbia ciora. Nĩ mbia ciora. Tũngĩbainia andũ hĩndĩ ĩrĩa mahĩtia ti mũndũ atahĩtĩtie tondũ noguo gwĩka. Reke tũtige gũtua atĩ ithuĩ nĩ tũgwĩka maũndũ ngũrani na thĩ ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa mekagwo. Reke tũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩkagwo, tũcokanĩrie, tũkorwo twĩ creative na njĩra na nĩ tũkũhota gwaka bũrũri witũ. Ũngĩthiĩ Dubai, bũrũri wakĩtwo mũno thĩinĩ wa desert, no fine iria ikoragwo kũndũ kũu njamba ya wĩra thaa ciothe. First and foremost, nyamũ ĩno mheshimiwa ararĩria ũhoro wa chairman ya tolling ĩno tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa kũrĩa ĩtagwo Salik. Ũgekĩra mbeca ũgatũma ũkĩhĩtũka kũrĩa ũrahĩtũka Sheikh Zayed Road K ĩthiĩ kũrutaga na mweri gakora rĩu nĩ tũgũtinĩtie ici ongerera top up account yaku. Top up account. So nĩ ũhoro mũnene tondũ ũrĩ gũkũ rĩ na ono nĩ arĩ interesting rĩ tondũ ũramuona haha mũthuri ũyũ Njeri. Kĩndũ kĩmwe tũkoragwo twĩna thĩna nene mũno wata rĩu gũkũ ingĩkorwo ndaire Nyĩrĩ nĩ ndakinya harĩa Keno nĩ kana nĩ gũkora jamu Gĩthũrai ta rĩu kwĩna mĩbira ĩrahinga kĩharo haha mĩbira ĩno ndiũĩ kana ũrĩa tũgwĩka kana tũgũgwakwo iharo nja wa gũkũ gwatuĩka atĩ njuku iria yatũkinyĩra rĩ tondũ kĩrĩ haha rĩ nĩ atĩ o toguo ũragweta ũhoro wĩgiĩ university ta kũngĩakwo barabara ya express highway kuma Keno gũka town Nairobi kwĩna mĩtaratara ta ĩyo thĩinĩ wa thirikari. Ngwĩciria ngũcokera ũrĩa ngugĩte hau mbere-inĩ hanini kĩrĩa investor aroraga harĩa hena business case. Ona thirikari nĩ ĩroraga ĩkona atĩrĩrĩ ngari iria irahũthĩra bara ĩno nĩ njiganu gwaka expressway ta ĩno. Na ndĩreciria okay, right now gũtirĩ na mũbango ũcio no ndĩreciria tũngĩta investors moke marore ma study barabara ĩyo, ma study mone nĩ ngari cigana iragera hau. Ta rĩu ndoka barabara ĩno ya ĩno bypass ĩno ya tũmĩtaga kĩrĩa ĩno ya kĩrĩa umĩte Gacie kuma Gacie ũguo ĩno Red Hill Link. Red Hill, okay. Barabara ĩyo rĩu nĩ ĩtuĩkĩte ta kilomita ta 2 ũguo ũrakora nĩ jam nĩ ũndũ wa kĩrĩa roundabout ĩno ya kĩrĩa ya Waiyaki nĩgetha ũke James Gĩcũrũ. James Gĩcũrũ nayo nĩ bara ĩno ĩyo ĩna mũbango wa kũmĩnduo. Ũguo kwĩna opportunities nyingĩ mũno cia investors mwena-inĩ wa barabara na ngwĩciria ona twarĩkia gũthondeka watho ũcio wa PPP investors ingĩ ona twathondekete investors ingĩ nĩ mekũhota gũkorwo makĩenda ĩrĩa ĩrĩa framework ĩ njega maingĩre Koguo mũndũ wĩ Thika Road mũndũ wĩ Thika Road ena mwĩhoko gũikara agĩthĩnaga ena mwĩhoko hena mwĩhoko hena mwĩhoko hena ĩno nayo tu barabara igĩrĩ ũngĩenda tũgendo gũkũ ciothe cia barabara tondũ andũ aitũ nĩ marenda gũthererwo no kĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge tondũ nĩ inyuĩ mwĩkĩraga mbeca kuma haha Mũthaiga gũthiĩ ũguo ndiũĩ kana nĩ gũthiĩ na kũrĩa Kiambu kana barabara ĩyo nĩ ĩraramio na ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩretwo Western Bypass ya kuma kũrĩa Gĩtarũ gũka Rwaka. Kiambu Road nĩ ĩrekwo Nduori ona ndĩreciria mwaka ndũgũthira president nĩ agwetete nginya ũhoro ũcio nĩ egũkorwo akĩlaunch barabara ĩyo na nginya ĩyo kĩrĩa nginya bypass nĩ harĩa yakinyire ndũ yakinyire harĩa Tatu City nĩ ĩgũthiĩ nĩ ĩrathondekwo na nĩ tũsecuĩte kĩrĩa resources cia gũthondeka barabara ĩyo ĩũke nginya ĩkĩre kũrĩa kĩrĩa Two River Two River Mall ĩyo ĩna mũbango wa ĩgũkinya o Tatu kana ĩgũthiĩ nginya Ruiru town nĩ ĩgũthiĩ ĩkwambata ĩthiĩ ĩkanyitana na ĩthiĩ ĩnyitane na super highway hau anga ti horu hau hau ti hega ĩno ya Kiambu ĩrathiĩ nginya kũ ya Kiambu ĩgũthiĩ ĩnyitane na kĩrĩa ĩnyitane na rĩu ĩyo tũranduo kũrĩa koguo Ndumberi Nĩ gũthiĩ Ndumberi? Nĩ gũthiĩ, nĩ ĩgũthiĩ nginya Kiambu na kumwe Kiambu town. Tondũ nĩ ũrona ũrĩa area ĩyo ĩkũrĩte wega. Na ĩkũrĩte na ndĩreciria nĩ ũramenya area icio ciothe ciakũririo nĩ bypass iria ciekĩrirwo hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki. So president ena mũbango wa ku enhance nginya kĩrĩa barabara icio ũrĩa ciakirwo, tondũ ciagĩakwo bypass icio ciagĩakagwo ciĩ kĩrĩa ciĩ single lane kana ya kũhĩtũka na ngari ĩmwe ciarame ciothe. Na ngwĩciria nĩ ũndũ ũrĩa Kibaki ekire, president nĩ ekũhota kũ double na kũ triple kĩrĩa efficiency ya barabara icio. Ũguo andũ mangĩtĩkĩra kũhe thirikari time na gũkirĩrĩria, mĩbango ĩkuo mĩega mũno, no ũrĩa maũndũ ma thirikari matikĩ implementagwo mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa nginya gwetha resources. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa araumagarĩte nĩ aronire mbeca cia Kiambu Road nayo bypass, cia gũthondeka bypass na barabara ingĩ nyingĩ. Ta rĩu twĩna barabara cia kũndũ ta Mwea, China Development Bank nĩ yatũheire mbeca cia kũrĩkia he barabara ĩ Mwea, he barabara ciĩ Nyandarua ngwĩciria kwĩna igĩrĩ, kwĩna barabara ĩ Kiambu na kwĩna barabara ĩ nĩndagweta Nyandarua na Murang'a kwĩna barabara na barabara nyingĩ. Tondũ tũrakĩaria rũthiomi rũrũ rwitũ, reke njĩre andũ aitũ barabara nyingĩ iria irakwo bũrũri ũyũ, percentage ĩrĩa nene mũno ĩ Mount Kenya. Nĩguo ndenda gũkũria tondũ nĩ wagweta Nyandarua, Murang'a, Kiambu. In fact barabara iria irakwo, ũngĩoya kaunti ĩmwe Central Kenya kana Mount Kenya, nĩ woe ta Kirinyaga, nĩ ĩrakwo barabara nyingĩ currently gũkĩra kaunti ĩrĩa president yumĩte. Na that is a fact, no ũthiĩ verify wone. Barabara iria irakwo Mount Kenya na Central nĩ nyingĩ gũkĩra barabara iria irakwo Rift Valley, nĩ nyingĩ gũkĩra barabara na tũtiragĩ complain ndũĩ no nginya tũkĩenda irĩkio. Nĩ nyingĩ gũkĩra barabara iria irakwo ĩrĩa part ĩngĩ yothe ya bũrũri. Ũguo nĩ kuga resources nyingĩ nginya ici tũra securitizire birioni 300, kĩndũ 85% ya mbeca icio irokire Central Mount Kenya, itinathiĩ kũndũ kũngĩ. Ũguo na ũmenye rĩu kĩrĩa fuel levy ndĩkĩoyagwo he mũgĩkũyũ tu na yoyagwo he bũrũri mũgima. Ũguo bũrũri mũgima nĩ ũkuĩte burden itũ na tũtingĩ complain, na nĩkĩo ndakiuga tondũ tũrakĩaria rũthiomi rũrũ no ngwete, ndingĩgweta handũ hangĩ, no ngiuge andũ aitũ mamenye bũrũri ũkuĩte mũrigo mũnene mũno wa witũ wa Mount Kenya na wa Central Kenya, na president nĩ apronounce atĩ ndekũ abandon project icio iria ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Uhuru kana iria cia contract hĩndĩ ya Uhuru. Niĩ ndĩ beneficiary wa the constituency yakwa ya wega wakwa wa president gũthiĩ gũtwarithia project iria ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Uhuru. He barabara tuge ĩtagwo Sagana Kathaka Thigũkũ, ndahotire kũmĩtindĩka ndĩ tamu ya mbere. Sagana ha town? Harĩa wahĩtũka Catholic Church ĩno ngũrũ ũthiĩte Kagio, he bara ĩ hau. Bara ĩyo ndatindĩkire ĩkĩgĩa contractor tamu ya mbere, no nĩ ũndũ wa siasa nyingĩ ndĩagĩakirwo, nĩ matiakĩrĩ andũ matendaga yako. Ndigũtinda ngĩmagweta, ndigwetaga andũ no matiendaga yako. Nĩ tondũ waku? Nĩ tondũ wakwa matiendaga yako. Rĩu naniĩ president akĩnjĩra barabara ĩno tondũ nĩ mararega yako, twaingĩra ngakorwo ya mbere gwĩkĩrwo, na nĩguo ekire. Barabara ĩyo atũheire mbeca, agĩũka we mwenyewe ndatũmanire, akĩmĩlaunch handũ etagwo Thigũkũ November 2023, na tũgĩkinya January, tũgĩkinya mweri wa gatandatũ wa mũgwanja mwaka mũthiru, barabara ĩyo nĩ ĩrarĩkĩtio na barabara ingĩ. Ũguo hena goodwill na nĩ bara nyingĩ mũno Njenga na bwana Waihura. Ta cigana ũguo andũ arĩa mararia tondũ Nĩ barabara ta 20. Nĩ ta 47%, maugaga Nĩ barabara ta 47%, 47% cia kura, 47.4 rĩu against bara rĩ ĩyo, na tũtekũria ũhoro wĩgiĩ development na maũndũ ma iharo marĩa tũgũkorwo tũkĩaria rĩ, hihi wĩna estimate ta kilomita cigana irakwo, kana hihi Nĩ ta mbeca cigana ihũthĩkĩte gwaka barabara gũkũ kĩrĩma-inĩ? Currently budget iria twĩ nayo gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩ makĩria ya bilioni 500 cia barabara iria committed, budgeted, iria budgeted, iria committed against ciothe cia bũrũri. Rĩu reke ndikauge hau tondũ nĩ ũgũtũma nĩ ũkũrehe mbara bũrũri-inĩ, tondũ nĩ tũkuoneka ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ hekũgĩa mũndũ ekũ-interpret, reke tũtige hau. No nĩ ma atĩ ũguo ndauga, bũrũri wa Kenya, Mount Kenya mwena-inĩ wa barabara, commitment iria twĩ nacio thirikari-inĩ cia over a trillion, 60-70% ya barabara icio, ya mbeca icio ciĩ Mount Kenya. Okay, ndenda tuikirie tũgĩcokereria rĩrĩa tũkuga transport and infrastructure. Infrastructure nĩkĩ kĩngĩtiga mabarabara kamĩtĩ yaku ĩgũkorwo ĩkũrũmĩrĩire? Reri nĩ tũrata nĩ tũrahu reri kĩrĩa ĩno kĩrĩa barabara kĩrĩa reri ĩno ya kuma Mombatha ĩno yũkĩte nginya Naivasha, nĩ tũreka kĩrĩa nĩ tũreka ya kuma Naivasha tũraka ĩthiĩ nginya kũrĩa Maraba. Ĩthiĩ nĩ Busia Maraba ikinye kũu nĩgetha ĩnyitane na ya Uganda, tondũ nĩ ũĩ Uganda ĩdipendaga na ithuĩ, na tũngĩaga gũthondeka kĩrĩa njĩra ĩyo ya mũgithi nĩ tũkũ biacara ya Uganda tũmĩruse kwĩ Tanzania. Ũguo nĩ tũthiĩte na speed njega na thirikari nĩ security resources cia gũthondeka barabara kĩrĩa raini ĩyo ya mũgithi. SGR kĩrĩa phase 2. Katũikĩrie tũkwarĩrĩria mũno makĩria ũhoro wa railway, nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa airport itũ, mũreciria atĩ ũhoro wayo kuma rĩrĩa ũhoro wa Dani wathire ũkĩrĩka, nĩ tũkwaria ona ciĩgiĩ maritime na kũu mwena ũcio nĩ atĩ ũngĩ tũrathiĩ na mbere nawe, kana ngwĩciria Njabaĩra tũtirĩaga o kũhutia ũtongoria. Kũrĩa nĩrahũrwo mũnanda kana ĩrendio nĩguo tũrerwo nĩ ũtũthereria ndũgĩũkire mũno na ka mũico rĩrĩ he kaũndũ wa gweta maũndũ merĩ tũhithie gũkũ atĩ hathara ĩrĩa nene Njenga yerekeire kĩrĩma nĩ gũcenjania mĩcakwe na ngunĩko, atĩ hihi ũyũ nĩ mũcakwe tũcenjanie na ngunĩko, kana mũcakwe ũyũ ti mwega nani no he ingĩ mũcakwe kĩnene mũno gĩtungatungu nĩ gĩtungatungu gũkĩra gĩkĩ. Na rĩrĩ rĩrĩa wauga atĩ nĩ kwagĩte gwakwo rĩ, nĩ kuga atĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ciaca cia bũrũri rĩ na development, na mũndũ athurwo Njenga mũmbunge tondũ ũrĩ haha Kariũki rĩ, tũkũria atĩrĩrĩ, koguo bara yakagwo nĩ tondũ mũmbunge nĩ arũmĩrĩra kana ĩrehagwo tu tondũ nĩ ũndũ wa mwago? Rĩrĩa mũthuraga mũmbunge ũcio mũthuraga rĩ, rĩu tũna mbunge atandatũ Njenga tũgũthura arĩa ithurano na senator ithurano nyinyi na ma MCAs kĩoho kĩhĩri, andũ acio magĩthurwo rĩ mathuraga nĩguo meke atĩa? Nĩ ciũria njega mũno mũno, ndũngĩigua ciũria ta icio kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Umuthi uyu ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno na asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS cianyu. Nĩ ndaciona nĩ nyingĩ mũno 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 kũrĩa 2 2 4 8 8 2488 nĩ ndona SMS yanyu nyingĩ mũno, nĩ ngũgeria gũthoma iria tũkũhota no tũgĩthiĩ na mbere. Njamba ya wĩra twakorwo twarĩkĩrĩria haha ha transport na infrastructure, tondũ andũ aingĩ no mecirie no mabara tũmwakaga kamĩtĩ yaku no kũ deal tu na mabara. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa infrastructure tũraria ũhoro wa kĩ? Tũraria ũhoro wa reri, tũraria ũhoro wa barabara, tũraria ũhoro wa kũrĩa ta airport, airport na tũraria ũhoro wa kũrĩa nginya kũrĩa kwa maritime, kũrĩa tũgĩkuaga kĩrĩa tũgĩkuaga indo na kũhĩtũkĩra maĩ na meri. Meri no ciaku? Meri no ithuĩ tũ oversightaga kĩndũ gĩothe transport, kĩndũ gĩothe kĩrakua mĩrigo kana andũ, nĩ ithuĩ tũ oversightaga. Nginya pipeline? No, pipeline no, as a pipeline ndĩrĩ thĩinĩ wa energy? Ĩ mwena wa energy. Ĩ mwena wa energy. Okay. So tukirora ũhoro wa infrastructure ta rĩu nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa airport. Airport itũ, airport itũ nĩ ũĩ ndĩikarĩte na njĩra njega. In fact umaga ũcerete bũrũri wa nja wakinya JKIA nĩ ũmenyaga nĩ wakinya bũrũri developing. Nĩ twatigire gũciĩta third world, tũciĩtaga developing country. Nĩ ũmenyaga nĩ wakinya, nĩ wauma developed country nĩ wathiĩ developing country. Ĩ umĩte Dubai ũgoka JKIA ũgakora ũrĩa gũikarĩte nĩ ta mũingĩra thito, nĩ ta thito mũingĩra, ũkona ũrĩa ĩikarĩte ndĩratũhe image njega ya bũrũri, tondũ mũgeni oka ĩ wona gwaku at least nĩ ũthondekaga ga sitting room gagaikarage decent, tondũ nĩho mũgeni egũkĩamba gũikara na mũndũ akĩmenyekaga kũringana na ũrĩa ona ehumbĩte. Rĩu airport itũ nĩ ĩratuonia njega, ĩna njega, nĩ ĩratuonia tũrĩ andũ naked, ta bũrũri naked, ndĩikarĩte wega. Ũguo njĩra o yothe njega ĩngĩtũteithia gũthondeka airport ĩyo, no nyende gũ plead na Kenyans ma support na maheane ideas. Ona kũngiuma mũkenya o gũkũ gwitũ uge nĩ egũhota gwaka airport ĩyo, Aheo opportunity ake tondũ tirĩ na mbeca cia kũmũrĩha rĩu ĩ. Arĩhagwo o kahora kana arĩhagie aheo laini ya kũrĩha ya kũrĩhagia ũkĩhũthĩra airport ĩyo akarĩhia nĩgetha recover mbeca ciake. No ndĩikarĩte wega ona ũngĩthiĩ nginya airstrips citũ nĩ ũkuona itikarĩte wega. Wathiĩ Diani, ũthiĩ nginya na gũkũ Gĩthumo kĩrĩa Gĩthumo nĩ ũkuona airport icio airstrip icio itikarĩte na njĩra njega. Ũguo twĩna gap nene mũno mwena-inĩ ũcio wa kĩrĩ wa airport. Mombasa ti njũru mũno no tũmĩthondeke no ĩkĩ enhance ĩikare wega mũno. Na twaga gwĩka ũguo nĩ twĩna risk ya kũhĩtũkwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ tũriganĩtie namo. Ta Kigali nĩ maraka airport, na ndĩreciria nĩ kũrĩkia mararĩkia. Nĩ maraka airport ya kimataifa. Andũ megwĩtwo Ethiopians makĩte airport thaka mũno. Nene mũno. Na gũtirĩ bũrũri ta rĩu ĩno ya Rwanda manyitanĩte na Emirates. Makagĩa na agreement hau magathondekerwo airport. Matithondekete na mbeca cia igoti. Same thing na Ethiopians nĩ gwakĩrwo makĩirwo mabũrũri mothe nĩ gwakĩrwo makĩirwo. Ũguo tuĩke tũtikagĩe na resistance ya hĩndĩ ĩrĩa investor oka. Bata nĩ akorwo ena mũbango mwega na ũndũ ũmwe tugaga kĩrĩa tũĩtaga elements of good governance. Ĩmwe nĩ openness, transparency and openness, kana gũkorwo hena ũtheri. Na ĩngĩ nĩ participation. Nĩ andũ gũkorwo nĩ wa involve tondũ ti kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũingĩ. Tũngĩhota gũ cover gaps icio igĩrĩ, openness na transparency, na number 2 ũhoro wa gũkorwo andũ nĩ mara involve andũ magati participate kuma kĩambĩrĩria. Uga public participation. No, public participation nĩ ũndũ ngũrani. Okay, no ũndũ ũmwe no I mean ũndũ much deeper gũkĩra ũcio. Rĩu andũ maka na communication, you know, you know that transparency ĩgĩũkaga wega hĩndĩ ĩrĩa communication ĩ Andũ njega. magakorwo andũ mararanĩria. Ĩ kwambĩrĩria tondũ ndĩreciria gap ĩmwe yarĩ hau na Adani na no wega kwĩrora thĩinĩ tũkona harĩa twĩkire. Andũ merirwo ũndũ ũcio wĩ igũrũ wambĩrĩirie, no korwo nĩ twambĩrĩirie haha kwamba gũ structure ũndũ ũcio kuma gĩtina Kũ-involve mũndũ wothe kuma harĩa thĩ. Kuma harĩa thĩ twambĩrĩrie tũmere wega we are thinking of doing ABCD na andũ maheo information. Tũreka ũũ. Tondũ ũingĩraga India GK warora maũndũ marĩa Adani ũcio twerirwo nĩ mũũru Twerirwo nĩ mũũru ekĩte maũndũ na to India. Warora airport ya India. Na to India mabũrũri maingĩ mũno especially gĩcigĩrĩra mwena ũcio wa thĩ niwe dominant player wa ma airports mwena ũcio nĩ wakĩte airports nyingĩ. No ngwĩciria nĩ twa politicize ũndũ ũcio nĩ wa politicize mũno na ũgĩtuĩka rĩu bũrũri naguo ũkĩragwo bũrũri wĩna bata nginya kwĩ airport. Tũtingĩgĩcina bũrũri nĩ ũndũ wa airport. Reke airport ĩkĩambe ĩhurũke tũige bũrũri rĩrĩa tũgasobarize tũgatuĩka sober tũgĩcire wega nĩ tũgacoka airport-inĩ. No ũrĩa njũĩ ndĩ chairman wa barabara na transport nĩ atĩ president ena mũbango mwega wa gũtiga akiuma thirikari-inĩ kana akĩheana kĩrĩa bendera agatiga twĩna airport. Nĩ njũĩ ena commitment ĩyo ya gũtiga twĩna airport njega na airport ĩngĩtũma tũheo gĩtĩo. Kwĩna kamũtaratara thaa ici? Kwĩna mũtaratara, kwĩna mũbango. Ũrota ĩngĩambĩrĩria gwakwo rĩ, GK? Ndingĩhota gũcommit nĩ rĩ tondũ nĩũĩ maũndũ ma PPP namo nĩ kĩrĩa nĩ marĩ moving parts nyingĩ. Nĩ marĩ kĩrĩa ndingĩhota kuga nĩ exactly nĩ rĩ. No nĩ njũĩ mũbango ũcio wĩho na ti mũbango atĩ wĩigĩtwo handũ shelf-inĩ kana ũkaigwo hau woyage dust. Nĩ ũndũ active. Nĩ mũbango active. Teke tũgũcokie kũrĩmĩra mbogo ti gũkĩga GK. Haha banga-inĩ mũgwĩka atĩa? Tondũ twageria gũkũria tũigue kana nĩ gũgũthiĩ express nginya kĩrĩa ndaigua hau ũrauga no gũkũ kĩna. No rĩu rĩ haha we rĩ, nĩ njũĩ nĩ wonaga thĩna mũndũ akiuma na Nyĩrĩ kana mũndũ akiuma na Thĩka. Tũngĩrora barabara Njenga ĩyo rĩ, no ĩrĩthiĩ nginya Garissa, no ĩrĩthiĩ Isuru na kũrĩa kũngĩ, so is a nerve. Haha mũgwĩka atĩa haha bangai? Tondũ ndigwĩciria ngĩrwo rĩ, onakorwo we rĩu tondũ ũkĩrĩ na rũtha rwa gũkĩona mabu rĩ, ta barabara ĩtarĩ ya kũguo nĩ itonga ciokire kũgia bara ĩno haha Pangani. Ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa hau nĩguo narĩ tũkĩhatũke, tondũ rĩu umaga na kũrĩa ũkahata kuma either Gĩthũrai kana kuma harĩa Njenga, Njenga uma gwaku Njenga no kũmenya mathĩna marĩa tũgeragia, either Safari Park kana ũkĩte wega utari kana rĩngĩ Njenga nĩwona kuma Mũthaiga waikara o ithaa wega nĩ atĩ rĩu tanene amwe tũkĩruta andũ magĩikara ona kũu kũguo twakwama njamu tũkwamaga ithuothe rĩu tũngiuga nĩ kũrema. Nĩ nĩndetĩkania nawe hau hena thĩna mũnene mũno, tondũ niĩ nyumaga Kĩrĩnyaga tondũ rũcinĩ no rĩrĩa ndĩ mwena ũcio nĩ twakĩgire rĩu na kĩrĩa na bara ĩyo nĩ yatuĩkire duodu na nĩ njega biũ. Ngauma Sagana nginya handũ hegwĩtwo Safari Park hau ũguo nĩ ithaa rĩmwe, no kuma Safari Park kũingĩra taũni nganina ithaa rĩngĩ rĩmwe. Rĩu you can imagine korwo no tweherie bottleneck ĩyo ĩno ĩ haha Pangani, ĩno ĩ kĩrĩa Mũthaiga hau, andũ nĩ andũ aigana mangĩenda gũikaraga nja, ĩni andũ no mende gũikara nja ya bũrũri, no nĩ njũĩ hena that plan ya gũthondeka kĩrĩa expressway ta ĩno ya teno ya ĩno twĩnayo njerũ rĩu, tũgĩe na expressway ya kuma kũrĩa Safari Park mwena ũcio yũke, no nĩ toguo njugire ndĩakagwo nĩ thirikari, no nginya investor mumuhe mwamwĩra challenge ĩrĩa mwĩnayo aikare thĩ na nĩ atĩkaga time, ti ũndũ ekaga na mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, tondũ no nginya amenye aigananie mathabu make, aigananie mathabu make, amenye ngari cia January cia February nginya December kana nĩ ikũhota kũrĩha wĩra ũrĩa ekũruta. Nĩ njũĩ hau mũbango ũcio wĩho, mũbango ũcio wĩho, na no nginya ĩkorwo nĩ ya biacara, nĩ ya kũrĩhwo ya nĩgetha ũrĩa wĩna ihenya no ũngĩrora wone hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na expressway, jamu ĩrĩa twarĩ nayo kĩrĩa Mombasa Road rĩu nĩ ta nuthu yayo, tondũ andũ aingĩ andũ amwe nĩ magĩthiaga igũrũ, arĩa matarĩ kĩrĩa nĩ tũhotete kũ decongest na So you can opt ũrĩa ũkwenda, ũgopt kũrĩa ũkwenda gũthiĩ, nginya ona arĩa methĩ no mekũ benefit tondũ traffic nĩ yanyiha, nĩ gwathathauka nĩni tondũ ũrĩa wĩna ciringi nĩ ekũhota kwambata harĩa igũrũ. Tũrĩ hau tondũ GK we ũrĩ ũndũ ũrĩa mũteti, kĩũria twakũria na nĩ kĩa bata mũno, na tũkoretwo mũno tũgĩcakaya na Njenga, ũmenye tũcemanirie na atongoria yo, gũtirĩ mũtongoria mũgeni Njenga, kuma president kana retired kana arĩa kana deputy othe tũcemanĩtie nao. Concern ya andũ arĩa mena ũiganania wa kĩongo, nĩ kũiganania wa kĩongo nĩ mũndũ atĩ mũndũ ũrona maũndũ atarĩ na emotions, marauga thĩna ũrĩa tũgũkorwo twĩ naguo kĩrĩma haha mweri 10 Njenga nĩ kiugo kĩu gĩtũ gĩtũmĩra gĩtagwo mũcakwe. Mũcakwe nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwaga capacity ya wĩra ũrĩa ũretia Njenga kana promotion to incompetence, atĩ twĩna Njenga haha we are perfect incompetent, no rĩu rĩ ke Njenga tũheo rĩrĩ gĩtĩ kĩa coaches haha rũgongo twikorete ona tiraharania CEO ũgakora you've been elevated to a level of incompetence. Na twambire na ite icio ona konta kuria mbere tutikimoe muno tondu kuria tukera no turikimamenya tugithie ri ukirora uria we ukoretwo tondu iyo ni rita riaku ria keri wiriganirio na ni urarugama ukorwo ati ni urayarutana mundu uri ubatie guthurwo no GK hari ite icio ciothe ndu ni ite ithano tikanagia president Njenga andu magathura uria makenda ici ithano ri urathura governor waragia ko tawe urathura MP waragia ndukua ni munjaruo waria senator murathura andu aria mwaragia ruthiomi rumwe kwanyu mabatie guthura o na nä kä å ria kega må no tondå ndäreciria thä na å cio tå koretwo naguo må no makä ria gå kå gwitå kä rä ma Na ũndũ wa mbere ũratũma tũgorwo na atongoria arĩa ũra doubt capacity yao nĩ kũhũthĩra emotions tũgĩthurana. Mawĩigui. Nĩ na ũkaigua mũndũ nĩ etwo wake, mũndũ agoka akaheana ikombe, agetwo wa ikombe, agathurwo. Akaheana cumbĩ, agetwo wa cumbĩ, agathurwo. Agetwo kĩrĩa iraĩ, wa iraĩ, wa iraĩ akathurwo, wa iraĩ. Kana wa mathaburia. Wa mathaburia agathurwo, wa mathaburia. Na ndĩrakiuga marĩtwa nĩ moru, mũndũ nĩ embrandaga kũringana na ũrĩa ekuona wega. No ngerekano tu twaheana, tũtinauga arĩa metagwo ũguo matirĩ na capacity. Tũtirĩ na thĩna nao. Ona niĩ no ndĩĩte wa barabara na to ũru, tondũ ngĩrutaga wĩra wa barabara. So no kwĩna maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ emotions, nĩ tũthuranaga mũno na emotions. Wa kerĩ nĩ ciama, nĩ twĩkagĩrĩra ciama gũkĩra kũrora mũndũ kĩũmbe. Tũkarora tũkona mũndũ ũcio nĩ ekũhota, twamũthura nĩ ekũhota kũruta wĩra ũrĩa tũrenda arute. Na ũndũ wa gatatũ sorry, ũndũ wa gatatũ nĩ kũhota gũ-connect na andũ. Tondũ ningĩ tũtingĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe tũrathura mbunge atĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na PhD. Na andũ arĩa angĩ ningĩ matu disappointaga mũno. Ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ mũthomu mũno mũno mũno, no ndarĩ na connection na andũ. Na andũ aitũ nĩ ũĩ ti andũ aitũ othe athomu. Ngwĩciria hau twĩna challenge ya andũ aitũ gũkorwo ti athomu. Nĩ hĩndĩ rĩu tũrongerera kĩrĩa mĩaka ya gĩthomo nĩ hĩndĩ ĩrongerereka. Hau thutha-inĩ ta andũ a mĩaka 50 gũcoka na thutha nĩ ũkuona aingĩ mũno, percentage nene matiahotire gũthiĩ cukuru. Andũ acio no marenda atongoria mekũiguana nao. Ũkona rĩu mũndũ mũtongoria rĩngĩ nĩ mũthomu wega mũno, no nĩaga nĩaga ability ya gũthiĩ thĩ kũmenya kũhota connect na andũ acio. Ũguo tũtingiuga no gĩthomo peke yake. Of course nĩ gũkĩenda gũkorwo na level njega ya gĩthomo nĩgetha mũndũ akahota kwĩ express na kũhota kũ interact na atongoria arĩa angĩ, na ũkahota ningĩ gũkĩ articulate issues cia andũ aku iria ira affect andũ aku. Nĩ tũkwenda ũguo, no nĩ tũkũbatara tweherie emotions. Ndĩraiguire rĩngĩ twerwo atĩ mũndũ atarĩ kĩama gĩkĩ nĩ gakũnia na nĩ mwendia wa rũrĩrĩ nĩ kĩ. Ũkauga atĩ atongoria arĩa othe mathurĩtwo angĩkorwo matirũmĩrĩire njĩra ĩno kana mũndũ ũyũ kana kĩama gĩkĩ, atĩ mũndũ rĩu ĩyo nĩyo kĩrĩ mũmwĩre hi reke haha thutha waku mũndũ witũ akorwo hau. Rĩu hau you are more strategic gũkĩra kwambia gĩũthi. Asante sana. Thank you mũno tuma mheshimiwa. Matwetereire mũno mwena ũrĩa ũngĩ tũmanengerie mwaro. George Kariuki kana GK nĩ mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Ndia, ningĩ ũhoro nĩwe mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ ya mbunge ũhoro wĩgiĩ transport na ũhoro wĩgiĩ infrastructure. Na maũndũ matiganu tũkiuma nake hwainĩ tũgũkorwo tũrĩ nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ũmwe tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ creative economy. Tũraria ũhoro wĩgiĩ creative economy nao nĩ maũndũ matiganĩte. Toguo auga atĩ thimũ ta ĩno yake nje 7:12 kũherethu 7:12 ndauga ũũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca irĩ mwĩgitio, no rĩrĩ wega wa ũmenyi maũndũ-inĩ nĩ ũyũ atĩ ũũgĩ nĩ ũtũragia ũrĩa ũrĩ naguo muoyo. Ũgĩe na mũthenya mwega. Asante. Mũtirie thayũ nĩ ndũma haha leta nĩ ngũthiĩ kũrĩa kwa mheshimiwa wa Matangi, gavana wa Matangi kũrĩa kwao harĩa Kĩbiko, nĩ ũndũ wa gwĩcakaya nao nĩ ũndũ wa sister yake Winnie Penina Nyambura. Koguo tũgũkorwo twĩ kũu mathiko nĩ ma rũciũ. Ũguo ũmũthĩ nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩnene mũno mũno mũno. Gũkorwo ndĩ mĩena ĩyo. Na ona ningĩ pore kũrĩ mheshimiwa Icũng'wa nĩarĩkĩtie gũtuonire ngwĩciria mheshimiwa nawe no gũgĩtũmenyithia ihinda tũgũkorwo tũkĩhurũkia your dad mũthuri Icũng'wa. Asante sana, mũtindie thayũ mũkĩra ũrĩa magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Siku njema huonekana asubuhi. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415# Kaingĩ andũ arĩa merutaga muoyo nĩ andũ mena kuma mĩaka 15 nĩyo twĩtaga ya hupo na nĩ mũgwaiga it is the leading cause of death. Evan Laji nĩ mũrata waku na ndirĩ na thĩna ona kũrĩ o ũguo we wĩmenyerere. Handũ haha ndĩraigua nĩ hahũranĩrwo andũ arabu kwahũranwo ũkandĩkwo nĩ niĩ kana nũ harĩa nĩ hairwo ngũkũ. Angĩkorwo nĩ ma nĩ arageragia kũrutwo nguo icio no akorirwo anũrĩte kwa mũndũ nja. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Juma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ thiĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Rũcinĩ rwega rwa tarĩki 10 mweri wa 9 mwaka wa 2025 twakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV mwĩroreri. Ĩno nĩ tabarĩra ya ũge waku na mwĩroreri, kiumia gĩkĩ gĩothe tũkoretwo tũkĩmũrĩka na njĩra ndikĩru ũtongoria wa President William Ruto mĩaka 3 thutha wake gũkorwo akĩhĩtithio gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri. O mũthenya tũrathiĩ tũkĩmũrĩkaga maũndũ matiganĩte honge-inĩ itiganĩte, ciĩranĩro iria eranĩire, marĩa ahotete kũhingia, na we wĩ ta mũikari wa bũrũri ũyũ nĩ ũraigua ta maũndũ marĩa marerwo maratwarana na ũrĩa we ũraigua harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria na njĩra ndaya ũhoro wĩgiĩ wonjoria, na wonjoria ũkoragwo ũkĩhutia o mũndũ harĩa hothe arĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mahinda kwa mahinda nĩ tuiguĩte ndũmĩrĩri cihana ta citaratwarana kuma maabithaa matiganĩte a thirikari, nake Mũkenya arĩ na mũrũgamo ngũrani. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria gũtheria kũmenya bũrũri wĩha maũndũ megiĩ wonjoria. Nĩ ũhoro wa Gathoni, thogora wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na mbere wongererekete na andũ magateta, mũingĩ ũkauga kũrĩa matũra-inĩ indo itiragũrĩka kinyagia mataũni-inĩ, magateta nĩ ũrĩa maũndũ mahana, mũhuko nĩ mũhinyĩrĩrĩku, gũtirĩ kĩndũ gĩtigaru, gũtirĩ kĩhũri nĩguo maugaga kũrĩa matũra-inĩ, na magagĩtetia thirikari nĩ kuongerereka gwa thogora wa indo cia mahũthĩro. No nayo thirikari ĩkauga kahinda-inĩ ka mĩaka 4 gũcoka na hau thutha, thogora wa mũtũrĩre ũrĩa metaga inflation nĩ ũgwĩte thĩ na gĩkĩro tũtarĩgĩte gũkorwo ho. Thaa ici makiuga wĩ gĩcunjĩ gĩa 3.8 hau ũguo, kuma 6 ũguo. No mũingĩ ũkauga nĩma nĩ mũratwĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgwĩte, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũraũigua na tũraũigua wĩ igũrũ na nĩ ũtũritũhĩire na njĩra nene. Magatetia thogora wa gĩthomo, thogora wa indo kũrĩa mathoko-inĩ, thogora wa indo kũrĩa nduka-inĩ, maũndũ maya mothe, thogora kinyagia wa maguta, thogora wa gũkũrania ciringi ya Kenya na mbeca cia nja wa bũrũri. Maũndũ maya mothe nĩmo tũrenda kũmũrĩka, na tondũ nĩ marakũhutia megemaine na thogora wa mũtũrĩre, nĩ tũkwenda onawe waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra mĩtambo itũ yothe nĩ tũmĩhingũrĩte, o hamwe na andĩki aitũ marĩ matũra-inĩ na gũkũ studio nakuo tũgũkorwo na ataaramu andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ mathabu ma mwambatĩre mũikũrũkĩre wa thogora wa mũtũrĩre, ahũri a biacara, arĩa a mawabici na arĩa a thoko-inĩ, tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ tũigue kuma kũrĩo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ atĩa hihi kũngĩkwo mĩaka hihi ĩno ĩngĩ 2 twerekeire ya wathani wa President William Ruto mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũguo mothe tũramũrĩka mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto, thogora wa mũtũrĩre. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, nake mũruna wakwa Gathoni wa Njehia nĩwe gũtũtwara metha-inĩ ya mohoro, atũmenyithie na njĩra ya matemo marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ihinda rĩrĩ, tũcoke tũrike ndereti-inĩ. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie kwandĩkanĩra ngirimiti ya thũgũrĩ ya thitima kuma bũrũri wa Ethiopia ũrĩa ũrĩkĩtie gwaka ndemu ya Grand Renaissance ĩrĩa ĩraruta hinya wa thitima wa makĩria ma megawatt 6400. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ President William Ruto ũrĩa ũgũtĩrĩirie ũruguria wa ndemu ĩrĩa yakĩtwo nĩ Ethiopia mategũkomba ciringi ona ĩmwe na ĩrahũthĩra maĩ ma rũĩ rwa Nile, kũrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ Prime Minister wa bũrũri ũcio Abiy Ahmed, akiuga bũrũri ũrabatara makĩria ma megawatt 2400 kana magana. The Grand Ethiopia Renaissance Dam is not only a feat of engineering ambition, it is also a bold affirmation of Africa's capacity to shape its own destiny, marshal its resources, and deliver transformative infrastructure in pursuit of prosperity. 1 in every 5 people globally will live in our continent. Meeting that demand sustainably will require doubling current energy investments. After a successful second African Climate Summit organized in Addis Ababa yesterday, this dam comes as a testimony of words translated into action. Onjoria a Mbakĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ mendekithĩtie kũgũithio kwa ndereti ĩrĩa ĩrĩ mbunge-inĩ ya kũramata thũgũrĩ ya kũmahinyĩrĩria na njĩra ya kũmagiria kũrũria mbakĩ. We are alarmed that the bill of such magnitude could have been progressed through the Senate and arrive at this point with adequate public participation. We say so because apart from the news we have read in the media and online platform, the Senate or the sponsor of the bill has not come to us to seek for our views of the bill and to find out whether we support it or not. It should be a loss of the Senate that we operate in the line with the Kenya's Constitution 2010, with the mandate that the public participation must be undertaken before such bills are discussed on the floor of the House. It is not enough that perhaps the Senate or some of the committee held sitting in Nairobi with section of few people to discuss this bill. No, that does not represent the Kenyans who voice the feedback need to be heard as the House of the consider the bill. Mswada huu unapendekeza mabadiliko mengi kuhusu uuzaji wa bidhaa za tumbako na nikotini ambao yatatuadhiri zaidi sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa mfano, unapopendekeza hatua kali dhidi ya uuzaji wa bidhaa hizi na hawkers au kupitia mitandao ya kijamii na mtandaoni, jambo ambalo litawapa uwepo na wa kuuza bidhaa hizi kwa wauzaji wakubwa kama wasambazaji wakuu na wauzaji wa jumla. Turquoise waters whisper calm, coral reefs sparkle in the sun, and every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Wendo nona bata wa kwamba kũnjũria. Rĩu angĩkorwo we no ũmũgirie ũtanjũrĩtie, niĩ ingĩkũria nĩkĩ itambĩte kũmũhe rũtha? Nĩ tondũ nginya thaa ici niĩ ndĩ mami wao. Ona niĩ nginya thaa ici ndĩ baba wao. smarter bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nĩ twacokereria mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro. Ngwatanĩro ya agent a mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo ya meri mwena wa Mombasa nĩ mekanĩrĩire ngirimiti na kambuni ĩmwe kuma bũrũri wa Switzerland nĩguo kũnyihia marĩhi ma kũbokora na kũbekera mĩrigo. Makĩaria marĩ mwena wa Mombasa, agent acio maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũteithia kũnyihia mũhatĩkano wa mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩu na kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo ya ma-agent ya Kifwa nĩwe Fredrick Alo augĩte ũiguithanio ũcio nĩ ũgũteithia onjoria anini arĩa makoragwo na ũnyihu wa mbeca gũkinyanĩria biacara ciao. Not mere problem reporters of what is happening in the logistics sector, but we want to contribute towards the solutions that will be aimed at making our processes be efficient. This journey has culminated in the solution that we are now providing, which provides a business-friendly solution that addresses the concern not only of the freight forwarders and the shippers, but even the shipping lines who are the container owners. Because at the end of the day, if the containers are not moving loud, then business cannot thrive. Kũngĩ nakuo ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Murang'a ugĩte nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia itanya rĩa waki wa mawabici kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno kaunti-inĩ ya Murang'a. No ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, igoti rĩa Keno rĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩratanya kũhanda cira ũcio kuo onarĩo rĩtanyĩtwo gwakwo kĩharo-inĩ kĩu amu kwa ihinda rĩrĩ rĩkoragwo handũ ha kũnyitĩrĩra. Francis Gacheru ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Murang'a aratetia rĩciria rĩa thirikari nene na kĩgĩna kĩa NGCDF Maragwa rĩa kwenda kũnina kĩharo kĩu na njĩra ya kũrũgamia mĩako ta gĩceceni kĩa macini cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩyo ICT Hub. Igoti rĩa Keno, wabici cia IEBC gatagatĩ ka wabici ingĩ cia thirikari, ũndũ ũrĩa agwetete ta kĩama kĩa ODM matigwĩtĩkĩra ũkinyanĩre amu nĩ kwagarara ihoto cia athaki na nginyagia ciana arĩa makoretwo magĩthakĩra kuo. Nĩ twagĩrĩire na academy ya gũthomithagia twana tũtũ nĩ ũhoro ũkoniĩ talents, na tuma ciana cia below 13 years, na tũkaigua tũtingĩhota na tũtingĩtĩkĩra kũrekereria kĩharo gĩkĩ gĩthamio haha gĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Na arĩa concerned, the national government, the county government, the board ĩrĩa yatongoria municipality ya Keno, please mũtigetĩkĩre tũkinye handũ twĩgucania. Twĩna andũ aitũ maraikara gũkũ hakuhĩ ũtukũ mũgima na mũthenya, matarĩ mũndũ ũramahe irio, matarĩ mũndũ ũramahe kĩ, makĩgitĩra kĩharo gĩkĩ. Maheanĩte kĩwanja gĩkĩ kĩa gũcemanagia arĩa mena maũndũ mao. Koguo gũtirĩ hĩndĩ kaigĩtwo nĩ thirikari. Keno ndĩrĩ yakorwo ĩna planning ya urban planning. Rĩu makĩũria bodi ya ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Keno kũgitĩra kĩharo kĩu amu ona icigo iria ingĩ bũrũri-inĩ nĩ ikoragwo na iharo gatagatĩ wa taũni ciacio. Ta rĩu rĩrĩa ithuĩ ayuthi tũtege gũkorwo mũndũ orũra aga wĩra nĩ ũkaga agakorwo akĩhorereria meciria make gũkũ, so no twende reso ta kũndũ andũ magĩkorwo makĩhurũka na kũndũ andũ mangĩkorwo magĩũka gũkorwo magĩka atĩ kĩrĩa taranda ciao. Nĩ tũramera kĩrĩa kĩngĩ marenda gwĩka, twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno kuma haha ta kilomita 1.5 nĩ tũrĩ na mũgũnda wĩ hau mũiganu harĩa assistant county commissioner wabici ciake irĩ, na hena mũgũnda thirikari ĩngĩoya nĩ ĩke ũkũria ũrĩa ĩkwenda gwĩka hau. Anake aya nini especially aya a primary school mangere gũitha rĩrĩ aingĩ ao mangere na mangere na kũu ndemu-inĩ, aingĩ mangere na gũkũ taũni, na wa mbere no nĩ taũni. Koguo tũmanyitĩte aya tũkamarehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ twagĩire na idea ĩyo na tũkĩona nĩ tũrateithia aciari mũno. Koguo tũkiuga ũguo nĩ kĩrona nginya community nĩ ĩratũteithia, nĩ ĩratũsupport mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira ni undu wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo kuma kaunti ya Murang'a niyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Na rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre. Kũringana nawe, mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto, maũndũ nĩ macenjetie? Indo iria ũngĩagũrire na ciringi 1000 mwaka wa 2022 nocio ũngĩgũra mũthenya wa ũmũthĩ? Ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22488. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri icio, no kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa Haron Njoroge wa Maina eharĩrĩirie wega na ataramu ake, na nĩ tũgũgĩcoka tũke mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa nakuo ngũkũmenyithia mũgeni ũrĩa tũgũkorwo nake. Thengio muno Gathoni wa Njihia nĩ gũtũtwarithia na gũtũtereba wega hau metha-inĩ ya mohoro, ũgĩtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire na kinyagia nja ya bũrũri na njĩra ya matemo. Tũgũhatarĩria Gathoni rĩu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka mĩaka 3 ya wathani wa president wa kana wathani wa President William Ruto, makĩria ũrĩa thirikari yake ĩhotete kana ĩkoretwo ĩgĩtereba rũhonge kana maũndũ ma thogora wa mũtũrĩre, hoka nĩ maũndũ ma mũgũrĩre wa indo, hoka nĩ maũndũ ma ũcenjania wa mbeca, hoka nĩ maũndũ megiĩ indo iria tũhũthagĩra, akorwo nĩ maguta na maũndũ ta macio. Maya mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ mwĩroreri nĩ egũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya, nĩ tondũ nĩ ũhoro ũramũhutia, na nĩ tũgũthiĩ na mbere ona gũgĩthikĩrĩria uge wa mwĩroreri, nĩ amu haha nĩ tabarĩra ya uge waku. Rĩu tũkwanjĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma harĩa haraihu naniĩ gũkũ studio tũrĩ na Simon Maina Moya. Simon Maina Moya nĩ chairman wa sacco ya onjoria kana ahũri a biacara kũrĩa thoko-inĩ ya Ngong'u. Tũkũnyite ũgeni bwana Maina, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwa mũno bwana Haron, ndakena nĩ kũnyita studio cia Inooro. Thank you very much. Very good, karibu sana. Haha hakuhĩ naniĩ tũrĩ na CPA Raphael Maruri, nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma mathabu, arĩa na gĩthũngũ metagwo accountant, na wĩkũigua CPA nĩ mũndũ mũthũrime gĩgĩthomo na agetĩkĩrĩka nginya ngwatanĩro-inĩ ya ataaramu a mathabu bũrũri-inĩ ĩtagwo ICPAK, nĩguo? Karibu sana. Ehe. Thank you mũno Harun nĩ gũtwĩta gũkũ tũthũrime ũrĩa economy ĩkoretwo ĩgĩka mĩaka ĩyo 3 ya thirikari ya bottom up. Thengio, thengio mũno bwana Maruri. Twanjĩrĩrie harĩa he bwana Maina, tondũ we nĩwe ũkoragwo na andũ mũno mũno kũrĩa thoko-inĩ. Maũndũ mahana atĩa? Andũ marauga atĩa mĩaka ĩno 3 ya wathani wa President William Ruto? Nĩ kũrĩ na motiganu kana kũhana atĩa? Motiganu mekuo maingĩ mũno, tondũ kwĩna moritũ maingĩ mũno kũringana na makaya marĩa twĩnamo ta onjoria. Kũrĩa tũrĩ kwĩna moritũ maingĩ mũno, o ta ũrĩa twario nĩ Gathoni harĩa, 1000 ĩrĩa wagũraga nayo indo mwaka wa 2022, indo icio ticio ũngĩgũra nacio ihinda rĩrĩ. Na tũngĩmatua kũmarora rĩ, apart from irio, ona gĩthomo nĩ mũrona ũrĩa kĩrathiĩ. Ta rĩu niĩ mwene haha rĩ, ndĩna mwana ũrabatiĩ gũthiĩ university, rĩu ndaoptire athiĩ eke diploma, tondũ rĩu nĩwona funding model ĩrĩa yarehirwo, nderirwo kũringana twathũrimwo, nderirwo kũrĩha 800,000, na korwo nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩa tene ingĩarĩhire 70,000. Rĩu nĩwokĩona kwĩna moritũ maingĩ mũno, na twangĩthiĩ ũguo tũrathiĩ rĩ, thirikari ĩno nĩ ĩkũhotomia cioneki na iroto cia ciana citũ. Ũguo kwĩna moritũ maingĩ mũno kũrĩa nja. Na ngĩthiĩ mwena-inĩ wa onjoria makĩria rĩ, ona CPA nĩ egũtwĩra haha kũrĩa ndĩ kũrĩa Ngong'u rĩ, thoko ĩyo twakĩirwo nĩ World Bank na ĩbatiĩ gũkua onjoria 2500. Thaa ici ũngĩthiĩ ground ĩna andũ less than 1500. Mathabu mau marakwĩra atĩa? Wonjoria nĩ waritũhire, andũ makiuma kuonjoria kũrĩa monjoragĩria na tũtiũĩ kũrĩa morĩire. Ũguo na kĩrĩa thirikari ĩngĩathũkũma na magoti kũrĩa andũ acio mangĩonjorithia kũu, rĩu nĩ kwaga kĩraga. Na twathiĩ ningĩ moritũ marĩa maingĩ mũno rĩ, nĩ mũrona ũhoro wa ũrigiti ũrĩa ũhana. Ũngĩrwara ũmũthĩ ti ta tene ũrĩa twathiĩ twarĩha NHIF 500 mweri. Ta rĩu njĩrĩgĩte kũrwaria kĩmwana gĩakwa kĩ hau gĩgathecwo nĩ njũkĩ hakuhĩ na ritho. Ndathiĩ thibitarĩ nderirwo nyambe ndĩhe 15,000 nĩguo athondekwo. Rĩu ona yambindire thiĩ private facility nĩgetha acugurikĩrwo na ihenya acoke thukuru. Wona moritũ makĩrĩ kuo kwa ũingĩ mũno. Ona taũni ĩno Nairobi ũngĩthiĩ kuo kwĩna open spaces, stalls nĩ nyingĩ mũno iria irarentwo thaa ici. Na tene nĩ gwetha mũndũ ethaga ũkambĩrĩria na goodwill. Thaa ici mwene nyũmba aretha andũ akamoria atĩrĩrĩ, kĩamũtaro gakuonjorithia gũkũ tondũ onake rĩu nĩagĩte andũ ake akuonjorithia. Ũguo kwĩna moritũ maingĩ mũno na tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ bũrũri-inĩ kũinama ũrainama. No ndathikĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka hau twambe tũtenderie makĩria. Ndathikĩrĩria ndĩraigua nĩ ta twĩ na thĩ igĩrĩ Kenya, tondũ ũgĩtarĩria ũguo ũratarĩria na nĩguo mwĩroreri aratarĩria na nĩguo andũ aingĩ maratarĩria. Mwena ũyũ ũngĩ ndĩraigua mauga atĩ nĩ magĩrithĩtie thogora wa mũtũrĩre bũrũri-inĩ. Inflation marauga nĩ ikũrũkĩte, thogora wa indo nĩ ũikũrũkĩte. Kaĩ ũndũ ũcio ũtaraiguĩka? Ũndũ ũcio ndũrabiria andũ on the ground. Na niĩ ingĩtua kuga thaa ici rĩ, ũngĩũria Wanjikũ harĩa rĩ, arĩa marauga economy nĩ ĩthiĩte thĩ na inflation rĩ, nĩ andũ a mathabu. Onokorwo ti CPA haha, nĩ arĩa me thirikari-inĩ, ĩ makĩenda gũkĩgemia mauge thĩ igũrũ mũno. Na kũrĩa tondũ wĩ sacco-inĩ rĩ, kũhana atĩa rĩu nakuo kũu? Tondũ rĩu no agweta ũhoro wa ũrĩa onjoria mahatĩkĩte, mahatĩrĩirio, matirĩ na kanyamũ maratigia, ona amwe ona cia kwĩhũnia matirona, ona amwe ona cia kũrũgamĩrĩra kinyagia wĩra wao matirona. Na nĩ njũĩ ataramu matwĩraga atĩrĩrĩ, ataramu a mathabu, mũndũ ahonokagia thutha wa kũrĩa, gũkĩrĩha gĩthomo, gũkĩrĩha tũmaũndũ bill icio, nĩguo ũigaga kanyamũ karĩa gatigara. Kanyamũ kau kaigagwo bengi-inĩ kana sacco-inĩ. Kũu nakuo sacco-inĩ ya thoko ya Ngong'u kũhana atĩa? Gũtirĩ na tofauti na makaya marĩa mekuo. Ta rĩu arĩa members iria ndĩ nao rĩ, ũkoraga okorwo nĩ ta Harũni ũke uge atĩrĩrĩ, ndĩrenda 50,000 ndĩhĩre mwana thukuru. Rĩu warĩha ihinda rĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha rĩ, rĩgakĩra. Ũgatũkorwo harĩa obici ũkoria atĩrĩrĩ, rĩu chairman rĩ, nĩ ndaremwo, ndĩhĩte 32,000 na tarĩki na igĩrĩ. 18,000 tũtikarĩrio ngũrĩha. Na tondũ rĩu tũrĩ o amwe rĩ, na ithuĩ twambĩrĩirie thathaitĩ ĩyo rĩ, tũtingĩkũingata. Rĩu tũgoka na kaũndũ tũrageta tailor made, tũkarĩrĩria ũrĩa tũngĩkuongerera ihinda rĩa kũrĩha, tondũ ti kũremwo ũraremwo nĩ kũrĩha, nĩ ũgeretie. Tondũ ũrĩhĩte makĩria ya nuthu ndũgeretie. Rĩu tũgakuongerera ihinda rĩa kũrĩha. Ona mũhũri wa mathabu haha nĩ egũkwĩra, ona korwo no bengi, nĩ ũgũthiĩ wĩrwo atĩrĩrĩ, okorwo arĩhaga na mĩaka ĩrĩ rĩ, twakuongerera mĩeri ĩngĩ 6 kana 9, ũthiĩ na mbere kũrĩha nĩgetha rĩrĩ, tũtigakĩhotomie ningĩ ona wonjoria. Tondũ tũngĩgũtũmĩra andũ a kũrikaba moke auctionia maguta rĩ, nĩ twakũraga kĩwonjoria, ona ithuĩ enyewe rĩ, nĩ twa lose member. Na nĩ tũragũbatara makĩria nĩgetha onawe wĩke atĩa, ũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ũguo guothe ona andũ mangĩaria ma, ona arĩa me mabengi-inĩ ma manager, nĩ mekuga risk ya kũra gũte kwa mbia ciao iria makombithĩtie ĩ igũrũ mũno. Thank you, thank you mũno Bwana Maina. Bwana Maruri, nĩ waigua mũkayo ũcio. Hihi rĩu we wĩna ngũbia igĩrĩ, wĩna ngũbia ya mwananchi na ngũbia ya mũtaaramu wa mathabu. Ithabu rĩu ũrarĩona rĩhana atĩa thogora-inĩ wa mũtũrĩre mĩaka ĩyo ĩtatũ kũhana atĩa kĩ mũtaaramu? Ngwĩciragia Harũni twambĩrĩrie na thirikari ya William Ruto ĩgĩũka in power, yatũheire kĩndũ yetaga better bottom up economic model. Na maugĩte megwĩka, among maũndũ marĩa maugĩte megwĩka, maugĩte wa mbere mekũ empower the hustler nation, megũtũhe affordable credit, job creation, na marore mwena wa ngirigaca, health na gĩthomo, macoke meke fair taxation. Wathikĩrĩria ahũri a biacara Maina aratwĩra maũndũ-inĩ macio mothe kũringana nake hatirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. But tũngĩtuĩka a bit more objective, from a macroeconomic position, marauga inflation 2022 yarĩ 9%, na rĩu 2020, by 2024 ĩrarĩ 2.7%. So ũngĩmĩrora holistically, ĩratuĩka nĩ nyihĩte inflation. Twoka gwĩ ciringi ya Kenya, makĩoya thirikari ũrĩa marauga nĩ mayarĩ Igũrũ mũno. Thaa ici I think ciringi ũgĩcenjania na the hard currency tũkĩhũthĩra US dollar, yeah, I think 129 to 132 hau ũguo. No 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 na hau hau rĩ, hau nĩ ngoragwo na nganja nao, tondũ rĩrĩ, ũngĩrora, ndũĩ mathabu macio me na CBK, ũngĩrora exchange rate ya September 2022, hĩndĩ ĩrĩa president ehĩtithirio, exchange rate ya hĩndĩ ĩyo rĩ, yarĩ ciringi 1 yarĩ against 123. No he hĩndĩ ĩrambatĩte ĩgakinya, ngwĩciria 160, 160 hakuhĩ 170. Ĩracoka rĩu ĩroka 123. 123. No, 129. 129, 130 hau ũguo. Nĩ ithabu rĩu rĩ, ndĩrathiĩ atĩa? Ah, nĩguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wathikĩrĩria andũ arĩa me thirikari-inĩ rĩ, ũguo nĩguo maramĩca achievement yao, nayo nĩyo data ĩrĩa in the public domain ya ũrĩa atĩ marakiuga mekĩte maũndũ mao. Makauga GDP nĩ na gĩthũngũ nĩ kuga the monetary measure of the goods and services produced in the country. Makauga nĩ ĩnyihĩte at 5%. Makauga nĩ marehete magacap fiscal deficit at 4.5%. Fiscal deficit nĩ kuga mbeca iria tũrakomba kũringana na budget itũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa marauga mekĩte, but when you look at it, kũringana na ũguo Maina aratwĩra haha rĩ, ta rĩu tũngĩrora ũguo agenda yao yarĩ ya mbere, empower the hustler nation. Hustler nation nĩyo Maina ĩkwaragia ũhoro wayo. Andũ acio kwanza metagwo mama mboga. Metagwo mama mboga. Njiguaga Gĩkũyũ makĩmeta nyina mboga. Mama mboga na andũ a boda boda. Andũ acio nĩ empowered? Rĩu hau nĩho tũgũkaga tuge atĩrĩrĩ, mokire magĩtwĩra nĩ mekũrehe Hustler Fund. Hustler Fund yoka, as we speak, minister wa cooperative, nĩwe Oparanya, araugire kwĩna 29% deficit kĩrĩa Default rate. Default rate. Rĩu nĩwona nyamũ ĩyo ndĩraruta wĩra. Tũgacoka tũkerwo on the Hustler Nation, tũkerwo mũtu nĩ waumire 200 plus to 100 shillings, but mbeca icio rĩ, nĩcio rĩu Maina aratwĩra matira ona wĩ 160 kana 180 rĩ, ndũraciona. Hĩndĩ ĩyo warĩ 200, no magana mau merĩ nĩ monekaga, thaa ici ndũroneka. Maugĩte nĩ megũtũhe affordable credit. Ũguo Maina auga kũringana na sacco na nginya mabengi, bengi matirĩ makorwo na rate ta ĩrĩa menayo ya non performing loans. Koguo ũrakora andũ nĩ marastruggle kũrĩha marũni. So when you want to measure how good we are doing, wega nĩ kũmeasure na bengi nĩ kũheaga very good measure tondũ nĩ private sector. Wacoka warora mbeca iria makombete, no magwetete ũhoro wa ngombo, nĩ makombete mũno na treasury bills na bonds. Makomba mageka kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ crowding out of the private sector. Rĩu koguo mbeca ta thikũ iria cia Kĩbakĩ njiguaga gũkĩrwo mabengi mathiaga kũhook mbeca, rĩu gũtirĩ na ũguo, tondũ onawe wĩ mũhũri wa biacara wĩna bengi ũgũtwara mbeca ciaku harĩa risk ĩ thĩ. No rĩu ũgakora nĩ ũndũ wa biacara, that affordable credit matwĩrĩte ndĩroneka. On their third agenda, which was job creation, ũgakora nĩ marakiuga affordable housing nĩ irehete a lot of mawĩra, but tukorania nĩ andũ igana magĩkĩruta wĩra mĩako-inĩ. There is that cascading effect ya gũgĩtuĩka atĩ mũtumia nĩ arendia gĩtheri. Hau ndĩronia hwaĩ media nĩ mũrakavĩte mũkauga, especially Homa Bay, he mũtumia ũrarehirwo atĩ nĩ atũrĩte endetie tũirio hau na akiuga economy yake nĩ yũkĩte wega, but for how long can we sustain this? Rĩu ũrakora kũringana na niĩ ngeciria njagĩrĩirwo gũtuĩka empowered, honokie kanyamu ndĩyakĩre mũciĩ, developers maheo incentives nigetha make nyũmba, nyũmba citegũkorwo na goro, that we are able to bring in a lot of job creations. So this issue of maugĩte nĩ megũtũhe affordable credit, ĩyo ndirona kamekĩte. Tukerwo nĩ makapĩte fiscal deficit at 4.5% of the GDP, but twathikĩrĩria tukona mbeca iria ikombetwo, we cannot really point out citwarĩtwo maũndũ-inĩ marĩkũ. Korwo no cituĩke cikombetwo cikarehwo into the economy ĩrarĩ generate more. Ũguo Maina arauga andũ ake matirahota kũrĩha mathirĩ, matingĩkorwo ho tondũ ningĩ rakorwo na that triple down effect. Rĩu ĩyo nĩ ndĩrona nĩ tũramĩaga hanini. So ndĩreciria tũngĩtua gũtiga kũmĩrora from a macro perspective, tũke micro, kĩũria kĩrĩa Gathoni oririe, kana ngiri ĩrĩa ndahũthĩraga hĩndĩ ĩyo nĩyo ndĩrahũthĩra thaa ici, nĩ ũgũkora maũndũ ground nĩ tofauti. Thank you, thank you mũno, bwana Maruri. Na he kaũndũ kangĩ wagweta rĩu gatarahutia Maina, karahutia ithuĩ mũndũ ũkoragwo na mũcara, na nĩ wagweta ũhoro wa kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩa thirikari ya Kenya Kwanza hau ha beta maugaga fair taxation. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ũtwĩre fair taxation kana nĩ tũmĩonete kana tũtimĩonete, tondũ hau na ithuĩ nĩho twĩhokaga, nĩgetha tũhote gũthiĩ gũkora Maina. Na andũ onjoria harĩa Ngong'u nĩgetha tũgũre indo hau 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 Ngong'u, nĩgetha nake Maina one kanyamũ na tũcoke tũtware kanyamũ sako-inĩ. Hau nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, no nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũruna wakwa Gathoni wa Njihia, nĩgetha nake atũmenyithie mũtaaramu ũrĩa marĩ nake, na hihi we arona mĩaka ĩyo 3 ya wathani wa President Ruto, thogora wa mũtũrĩre ũhana atĩa. Thengio muno, Harun Njoroge wa Maina. Nĩ mwatwambĩrĩria wega. Tũrĩ na mũrũgamĩrĩri wa onjoria ũndũ ũmwe na mũtaaramu wa mathabu, nani mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩ na Dr. Juliet Kimemia, na ũyũ onake nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria, na makĩria nĩ wa kũrĩa ngwatanĩro-inĩ ya Kenya National Chamber of Commerce and Industries kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngũnyite ũgeni, Dr. Juliet, karibu sana. Asante sana, my namesake. Nĩ njĩtagwo Gathoni. Onawe wĩtagwo Gathoni. Njĩtagwo Gathoni wa Mũhoro. So wanjĩta nĩ njiguaga wega, na ndakuona o mũthenya rĩ, ngauga my namesake rĩ, ona niĩ ũguo no take gũthakara. Thengio mũno. Ĩĩ, na ndakena. Thengio, na ithuĩ nĩ twakena na Dr. Juliet. Kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, na makĩria kuma kũrĩ Maina, nĩ twaigua akiuga mbica ĩrĩa tũronio na tũraigua tio mũkenya wa kawaida araigua e harĩa thĩ hake, harĩa akoragwo akĩrutĩra wĩra wake wa o mũthenya. Mũrĩ ta ataaramu a maũndũ megiĩ wonjoria arĩa makoragwo makĩnyitĩrĩra mũno biacara kana ahũri biacara nini o ũndũ ũmwe na nene nĩgetha makorwo magĩkũria, mũrauga thogora wa mũtũrĩre bũrũri-inĩ nĩ gũthiĩ ũthiĩte thĩ kana nĩ kwambatĩra? Thengiũ mũno, Gathoni. O ta ũrĩa mũtaaramu wa economy auga, mwena ũrĩa kũra depend na perspective ĩrĩa ĩraigĩrĩrwo metha igũrũ. So warora economy na macro, macro rĩu nĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa gũtaragwo mabirioni ma, opposite ya micro. Micro ti gũkũ thĩ tũkombanaga na tũkaburiza ciringi 50 na tũkaigua twĩ sawa. Rĩu kũra depend na no ũrarora na agenda. So thirikari no ihote kũprove atĩ inflation ni stabilizete, economy atĩ nĩ ĩkũrĩte na figures, tondũ maramĩrora from the macro angle. No development ĩkĩhapenaga kũrĩa thĩ na ahũri a biacara, no njuge nĩ two sided coin, tondũ kwĩ sectors in the last 3 years cikũrĩte mũno na cikahota ku register profit, na kwĩna interventions nyingĩ mũno cia thirikari cia gũikĩrĩria funding na ona gũ create enabling environment that are very positive. Na No, nĩ honge, Juliet, nĩ honge ta irĩkũ ici tũngiuga nĩ cikũrĩte na nĩ gũkũra ũndũ mũkenya wa harĩa thĩ angĩigua nĩma maũndũ nĩ macenjia? Ta rĩu tourism sector nĩ registered a lot of growth in the last 2 years, tondũ ona ũngĩrora the reports cia the fastest na sectors iria cira Cirakũra. Cirakũra. Tourism ĩho, wholesale and retail trade sector ĩyo onayo ĩno mama mboga na my brother ona makĩrĩraga mũno rĩ, matiraga kuoya kuona supplies ciao na kwendia na agũri bado, onokorwo kwĩna strain, bado andũ no marahota gũ survive. So kwĩna kariera gatangĩrwo atĩ nĩ koru mũno. Of course economy ndĩgĩkũrĩte ũrĩa tũngĩenda. No igua wahũthĩra kiugo gũ survive, kuga no nginya ngũre irio tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ, no nginya ndĩe. Ĩĩ. No No ingĩenda kũgũra kapea kangĩ ga kiratũ ndikũhota. Wenda nĩ ũkũhota, tondũ Gwĩ tũcĩra tũingĩ mũno andũ makoragwo methondekeire at the social space. Gwĩ tũngumbato, gwĩ tũkĩama, gwĩ sacco ta ĩrĩa na nĩ waigua chairman auga nĩ moete innovative ways cia gwĩka atĩa, cia kũ make andũ ma survive na mahote ku achieve objective yake, ta rĩu kũ renegotiate terms cia loans, expansion, ku renegotiate okorwo nĩ security. So ndingĩ condemn ke wholesale. What I can say is SMEs within the mathĩna marĩa marahetũkĩra rĩ, nĩ ciratuĩka innovative, igatuĩka innovative. Ta rĩu mwonjoria wa thoko nĩ arauga atĩrĩrĩ, occupancy kũrĩa thoko-inĩ, stalls nĩ cia onjoria 2,500, no thaa ici ũngĩthiĩ ũgũkora 1,500, but within that space no ũkorwo aingĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me hau rĩ, marendia online. Mũndũ agekĩra waru ciake hau, agekĩra nyanya ciake, agekĩra thũkũma ciake na akadeliver, akadelivera client na bonda. Ĩyo nĩyo ĩtagwo innovation. So society itself nĩ ĩkũrĩte mũno na ĩkahũthĩra the digital space ku grow business. Rĩu gũtirĩ na business failures mũno as was there before tondũ wa the digital space. So ndingiuga atĩ mĩaka 3 atĩ tũthiĩte nose diving. Challenges ici cigĩũka ũguo, andũ magakorwo me creative, magoka na new ways ya gwĩka atĩa, ya gwĩka biashara. So niĩ ingĩenda kũ recommend tũthiĩ na mbere o ũguo, no nyende kuga kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte thogora wa mũtũrĩre ũkorwo wĩ igũrũ mũno nĩ thirikari kũrega kũrĩha onjoria pending bills. Ĩno nĩ budget ya gatatũ na bado pending bills citinaheo priority. Na nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa president eranĩire. Eranĩire na nĩ augĩte gũtigakorwo na pending bills. Namba 2, katiba yugĩte development budget ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ below 30%. Budget ĩno ĩrekirwo juzi, I'm not sure, but it is less than 20%. Handũ ndĩrathomete budget ĩyo nĩ what has been allocated for development nĩ 16%. Nona ĩka deny onjoria opportunity cia kũruta wĩra, tondũ government ndĩrutaga wĩra, ĩrutaga wĩra na onjoria. So the moment ma reduce budget, nĩ mahĩtĩria onjoria significantly. Macoke marege kũrĩha pending bills. Gavana arĩa maraingĩrire othe ma mũndũ araingĩra, tondũ rĩu pending bills cia system-inĩ rĩ, aka create parallel vote heads, nĩguo ndĩkaingĩre harĩa pending bills iria cia thirikari icio cia mbere cirĩ rĩ. System ĩkoragwo ĩ first come first served, first in first out. No tondũ gavana nĩ marenda onao gũgĩthondeka legacy ciao, tondũ nĩ makĩheanire manifesto na no marenda onao gwĩka atĩrĩrĩ, gũkĩgiria maithori ĩ mbeca iria makĩhũthĩrire gwĩka campaign. Ũkona hakuhĩ othe o mũndũ aroka akanjia tũ project twerũ in the IFMIS system, tũga createrwo vote heads, tondũ system ĩrĩhaga na vote na ikoragwo na namba, maga create new numbers. Okorwo tene marahũthagĩra contractor, nĩ tuge nĩ kũ grade barabara kana gwĩka atĩa, icio ciakoragwo ciĩ standard, akahũthĩra model ĩngĩ ya kũ either kũ hire equipment na akadeny kĩ aruti a wĩra. Rĩu contractors ya barabara matiraheo mawĩra. Thirikari ĩkoya atĩ ĩkũhaya equipment na yenje maramu kware cia thirikari na ĩyakĩre. Na Juliet, ta tũteithie gũtaũkĩrwo atĩrĩrĩ, president akĩingĩra na ona agĩka campaign, andũ arĩa aroraga mũno nĩ Ahũri biacara aya nini, na nĩ tondũ nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno na gĩtugĩ gĩa bata ũtonga-inĩ wa bũrũri. Nĩ watwĩra ũgendi nĩ gatagatĩ ka honge iria cireka wega mũno. Wĩ ta mũtaaramu wa maũndũ ma wonjoria, ta tũteithie kũmenya gatagatĩ ka andũ arĩa marahutio nĩ ũgendi bũrũri-inĩ, ĩ arĩa megũgĩkenerera ũgendi kũgacĩra, na mamirioni maya ma ahũri biacara nini, nĩ kũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũno? Ona ũgendi, by the way, thirikari ndĩĩkĩrĩire, ndĩĩkĩrĩire mũno. Nĩ sector ĩrĩa tu ĩsurvivĩte within its space, tondũ ũngĩthiĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti, ministry ya tourism ona ndĩhetwo budget, but within sector ĩyo rĩ, andũ arĩa marutaga wĩra kũu rĩ, they are able to kũ generate income ciayo, tondũ ona ũngĩrora even employment rĩ, ũngĩrora ratio, what comes from the government na what comes from private sector, thirikari thaa ici I think employment nĩ mirioni 1 vis-a-vis 17 million cia private sector. So private sector nĩyo ĩrakũria bũrũri ũyũ without budget ya thirikari. Koguo thirikari, president nĩ apromisire, no nĩ ta aranyitĩrĩrwo nĩkĩ nĩ the private sector. Wakora export cia macani onayo nĩ one of the biggest sector, na kahũa nĩ karivivĩte mũno, bado nĩ private sector, the cooperatives and either marketing societies, marketing companies, nĩcio cirateithĩrĩria mũno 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 wonjoria kũgacĩra. Otherwise thirikari thaa ici, kũringana na frameworks ciayo na kũringana na budget allocation, nĩ kũhinyĩrĩria gũtheri, no private sector ĩgakorwo ĩ strong ĩ. Na nĩ tũgũcoka kũrĩ we ũtwĩre hihi kana honge icio kĩũmbe nacio nĩ ihotithĩtio nĩ thirikari gũkorwo cigĩteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Nĩ ndaigua wauga kũrĩa thoko-inĩ kwa Maina, arĩa mataingĩrĩte kũrĩa stalls-inĩ iria ci kũu marenderia mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu, ndiũĩ kana Maina ũhoro ũcio nĩ egwĩkĩra mũkonde kana nĩ ekũregana naguo. Nĩwe wĩ kũrĩa Ngong'o, nĩ egũtwĩra Harũni. Thengio muno Gathoni nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio. Bwana Maina, hena kĩũria kĩu Gathoni akũria, na hihi nĩ ndaigua ndagĩtarĩ Kĩmemia mwena ũrĩa ũngĩ atarĩrio ũhoro wĩgiĩ supply ya indo kũrĩa thoko-inĩ. Nĩ njũĩ ndũkĩrĩ thoko-inĩ mũno, wĩ sako-inĩ, no ndũrigĩtwo merĩ matatũ megemaine na thoko. Hihi kũhana atĩa nakuo? Indo nĩ mũraciona? Hihi nĩ mũraciona, na mũraciona na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ thogora wa maguta naguo nĩ njũĩ no mũndũ ũrĩa wĩ thoko nowe ũkuithagio nĩ mwene rori, thogora wa gũthũka kwa barabara nowe ũkuithagio, maũndũ macio mothe, na kinyagia gũkĩrĩha andũ acio a wĩra makĩrehe indo thoko, kũhana atĩa? Thank you mũno, bwana Harun. Supply nĩ ĩroka ĩgatũkinyĩra, no thaa ici ona mũtaaramu witũ wa mwena wa wonjoria nĩ egũkwĩra ũhoro wa thogora wa maguta, cost of production, okorwo nĩ indo cia mũgũnda, okorwo nĩ waru, okorwo nĩ mboga, okorwo nĩ nyanya icio. Ta rĩu ũngĩaria ũhoro wa ma, harĩa ũgũraga nyanya ndũngĩgũra less than 10 shilling ĩmwe thaa ici, tondũ cost of production kũrĩa mũgũnda igũ. Ona tũkĩragwo bataraitha nĩ yokire ya raithi rĩ, ũhoro wa ndawa na arĩa marĩmaga na maĩ, mũrona maguta. Bwana Maina, reke nyambe ngũtinie tu ndagĩka ĩmwe, twambe tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, twambe tũkũrũmbũiye ndagĩka ĩmwe, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Boni wa Thuku kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, agĩtũrehera uge wa aikari a Kirinyaga igũrũ rĩa mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto thogora-inĩ wa mũtũrĩre. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra wega mwena wa studio. Toguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ ma twĩ thoko-inĩ ya Kĩrũgwe, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na onjoria makorwo matwĩre mĩaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto, wonjoria ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩa, matwĩre kana nĩ ũrakorwo ũgĩkũra kana gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa, na nĩo magũkorwo magĩtwĩra uge wao thĩinĩ wa biathara. Mamu, twanjĩrĩrie na rĩtwa, no twĩre mĩaka 3 ya President William Ruto thirikari, wonjoria ũkoretwo ũkĩhana atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Catherine Kanini, na ndĩ mwonjoria wa thoko ĩno ya Kĩrũgũya. Ni bakwa no njugire miaka ĩno ya wathani ũyũ wa William Ruto nĩ ũkoretwo na mathĩna wa nĩ gukorwo andu matena mbeca, ugakoraga customer arakuguragira matunda nginya ma 2000 kana ma 500. Thaa ici arakwira atiriri, matunda ĩ reke ngure o magure o umuthi, rucio ni rugetangikira. Nĩ mwĩroreri wakwa ũguo ngũkorwo ngĩgũtwara thoko-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya, ũkorwo ũkĩonera ũrĩa maũndũ makoretwo mathiĩte mwaka-inĩ ũyũ wothe, mĩaka-inĩ ĩyo ĩtatũ, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na onjoria na njĩra nene makorwo magĩtwĩra, twambĩrĩrie marĩtwa no twĩre mĩaka ĩtatũ ya wathani wa President William Ruto biathara ikoretwo ihana atĩa. Kwa rĩtwa njĩtagwo Sammy Njogu Mwai na ndĩ mũruti wa wĩra wa thoko ĩno ya Kĩrũgũya. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtatũ thirikari ĩno ya Ruto njethete wega wayo ũkaga biũ, ngaga wagĩrĩru, no mathĩna no mathĩna no mathĩna. Ũkĩthi kũ mwonjoria wothe, aitha nĩ wa sukuma, aitha nĩ wa mboga, aitha nĩ wa karati, gũtirĩ mbia. Ũkarigwo mbeca irathi kũ na tũrera kwĩra mbeca. Ũkĩndarĩria gũtirĩ mbia thĩinĩ wa biathara nĩ ta atĩa? Ta ndarĩria wega ũnjĩre kana nĩ mbeca nĩcio iraga cia gwĩkĩra stoko, kana kũrathiĩ atĩa, kana stoko nĩ ikoretwo irũgamĩte. Stoko wathi wagũra rĩ, agũri matiroka kũgũra, gũtirĩ andũ mena mbia. Agũri twĩna stoko nĩ tũroka tũkekĩra stoko, no gũtirĩ mũndũ angĩũka tondũ matirĩ mbia. Andũ arĩa matũgũragĩra matirĩ mbia na aruti a wĩra matirona mbia, tũgũgĩka atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Lucy Karimi, mũbũri wa biacara Kĩrũgũya town. Ithuĩ bandũ ba biacara ici tũkorwo kĩthiĩ na mbere nĩ kama matuinamaniria magĩtwa ciongo gĩturuma mbeca iria ciarĩ mũhuko ikĩgwa makĩoya. Nĩ ngatho, reke tũthiĩ na mbere gũthiũrũrũka thoko-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na onjoria makĩria makorwo magĩtwĩra biathara ikoretwo igĩthiĩ atĩa mĩaka ĩno ĩtatũ, makorwo magĩtarĩria biathara ciao rĩngĩ wonjoria-inĩ ũkoretwo ũhana atĩa. Twanjĩrie marĩtwa marĩa. Ha marĩtwa makwa etagwo Susan Solomon Kinyanjui. Wonjoria wa biathara ũthiĩte na thĩ biũ biũ, ona gũtirĩ mbia na gũtirĩ mũndũ ũngiuga ena mbia, ona andũ aingĩ nĩ kũinũka mainũkĩte, gũtirĩ mbia ona imwe wĩna burũti ona ĩmwe ya mawĩra ma wonjoria, ona gũtirĩ ciringi ona ĩmwe. Onjoria nĩ mainũkire, ona aingĩ marwara mĩrimũ ya cukari ona depression, na nĩ nginya ona gũtirĩ ũndũ ona mũndũ ũngiuga maũndũ maya mekuo no mwega ona wothe nĩ mathirire, ona aingĩ nĩ arĩa akuoni. Rĩu no tuge atĩ thirikari nĩ ĩtũteithie na ũrĩa gũthika arĩa mekuo, tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkuo mwega. Nĩ kwarĩ na ciĩranĩro cia thirikari ĩno atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhũra njeki kũ andũ a thĩ biathara cia thĩ nĩgetha ikorwo ikĩambatĩra, nĩ gũkoretwo ũndũ ta ũcio kana gũthiĩte atĩa? Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkuo, ũrĩa ĩkĩte nĩ mbia ĩrutĩte mĩhuko ya andũ. Gũtirĩ ona ũndũ ũmwe thirikari ĩkĩte ona no ũmwe ĩngĩũka kũgana. Othe nĩ twathirire, ona nĩ gũkua tũrakuani. Gũtirĩ wonjoria ona ũmwe wĩkuo. Maonjoria andũ mahingire gũkũ othe, gũkũ othe nĩ andũ mahingire othe. Gũtirĩ wonjoria mũngiuga atĩ wĩkuo. Aca, thirikari gũtirĩ ũndũ ĩrateithia. Nĩ ngatho mũthuri, ta tũtarĩrie we nĩ twakuona gũkũ kĩroko kĩa ũmũthĩ, thũgũrĩ kana biathara ĩkoretwo ĩhana atĩa kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ gũtwarithia? Biathara gũkũ ĩkoretwo ĩ njũru mũno thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga yothe, njuge kwa njumura. Ta niĩ njĩtagwo Samuel Onyaga na ndutaga wĩra wa wonjoria gũkũ, ndĩ ta mwendia wa itũngũrũ na nyanya na karati. Rĩu njuge indo nyingĩ ka tũragũra tũgĩteaga, nĩ ũndũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ciagiragũria nĩ magire mbeca. Koguo ndĩngĩenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ yeherio ĩinũke, tondũ kĩndũ kĩa mbere tũtirĩ na ũteithio nayo, nĩ tũtethetio nakĩo. Ũngĩrora gũkũ guothe andũ nĩ maingĩte wĩra makainũka mũciĩ. Koguo niĩ nĩngiuga gũtirĩ wonjoria twĩ naguo. Nĩ twereirwo nĩ ũkorwo ĩkĩhũra njeki onjoria nini kwambata kuma gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ nginya kĩa igũrũ, nĩ ũkoretwo rĩngĩ ũkĩigua ũrugarĩ ũcio? Ũrugarĩ ũcio gũtirĩ wa mama mboga wote merirwo nĩ mekwambatĩrio ngathĩ ya igũrũ, tũtũraga thĩ, tũtũraga thĩ. Koguo gũtirĩ wonjoria twa mũndũ mũnini. Tũrona thirikari nene noyo ĩna mbeca no ĩroya mbia cia wananchi makĩrĩaga magĩtwaraga mĩhuko yao. Koguo nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari yo nĩ here tondũ ĩkoretwo ĩgĩtumica, no mbia citũ yarutire mũhuko, yatũrĩte nĩ gũtwĩkĩra mbia mũhuko, nĩko yarutire mũhuko. Yeah. Ngatho acio arĩ guo onjoria na agũri gũkũ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na makĩria thoko-inĩ ĩno ya irio, kũrĩa makorwo magĩtarĩria matwĩra atĩ nĩ gũkoretwo na moritũ, na marauga atĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhingia ciĩranĩro iria yakoretwo ĩkĩranĩra, kuona atĩ ciĩranĩro nyingĩ iria yaugĩte atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmahũra njeki kuma thĩ kwambatĩra itikoretwo ikinyanĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku nĩ gũtũrehera uge wa aikari acio a kaunti ya Kĩrĩnyaga na makĩria onjoria a irio kũrĩa thoko-inĩ, na nĩo marutithanagia wĩra na Bwana Maina arĩ sako-inĩ cia onjoria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado mwena wa Ngong'u. Bwana Maina, andũ acio nĩ ũretĩkania nao? Ũguo nĩguo kũhana, ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ĩ Ngong'u. Ndĩretĩkania na andũ acio igana kwa igana, tondũ o ta ũrĩa ngugĩte hau mbere, onjoria andũ onjoria 1000 meherete thoko within 3 years. Nĩ ĩrangũra wonjoria ndũrathiĩ wega. Na ũrĩa tũkwĩrĩtwo nĩ mwenzetu harĩa atĩ Angĩ marendia maybe online. Ingĩkwĩra ũhoro wa ma, ingĩ njamanagia nao me hawking-inĩ, tondũ nĩ aikara harĩa store-inĩ akaga mũndũ wa gũka kũgũ rĩu ĩrabidi athiĩ akorũrie na gũthiĩ kũrũria rĩ, disadvantage yakuo rĩ, indo iria angĩkua na moko ticio angĩiga harĩa store-inĩ. Ũguo handũ ha stock yake ĩkũre kana wĩra wake ũnenehe, nĩ kũnyiha ũnyiha, na rĩmwe akaga nginya kwendia. Mũndũ ũcio ũrona nĩ gũkua arakua ngoro. Na harĩa rĩu akĩũrũria bwana Maina, akĩũrũria indo icio rĩu iria ekũhota gũgĩkua rĩ, harĩa naho rĩu egũtiga ũ kana ekũhatiga ũguo? Nĩ kũhinga mahingĩte stalls icio. Na ũndũ ũrĩa wĩ wa ma rĩ, mũndũ agĩthiĩ hawking, kĩndũ kĩa mbere ndekũrĩha igoti rĩa kanjũ. Ũguo kanjũ nĩ ya lose revenue. Ti ũhoro wa ma. Aya, mũndũ ũyũ okorwo onjoria ũrĩa ngugĩte kana nĩ gũkũra ũrakũra, ndũngĩkũra, tondũ tũindo tũrĩa ũrakua nĩ tũnini. Okorwo nĩ nguo, okorwo ũrendagia matunda, arehaga matunda na maybe probox, egũthiĩ kũrũria na hurumbarũ. Na ta ũrĩa kugĩte mũtaaramu nĩ augire haha ũhoro wa better economic transformation agenda, na tũkĩra ũhoro wa mama mboga na onjoria arĩa twĩnao kũrĩa marauga mũnene mũgathe ndaugaga mama mboga, augaga mama mbũgua, tondũ rĩu rĩ, rĩtwa mama mboga rĩtirĩ handũ rĩroke. Rĩu makauga atĩ no kwaugaga nyina wa mbũgua ĩ, na nyina wa mbũgua ũcio ndarakĩoneka ha handũ. Ũhoro wĩgiĩ kũreherwo indo kũrĩa thoko-inĩ gũkoretwo nakuo kũu kũhana atĩa? Nĩ mo tũkwaragĩrĩria mbere ya twambĩte gũthiĩ Kĩrĩnyaga. Gũkoretwo kũhana atĩa maũndũ-inĩ megiĩ kũreherwo indo kũrĩa thoko-inĩ kuma mĩgũnda-inĩ? Supply nĩ ĩrakinya, no ona ĩgĩkinya indo cia igũrũ mũno. Ta rĩu ngĩkũhe example, in July 2022, onjoria arĩa twĩnao arĩa mendagia maybe ta waru rĩ, yaumaga 1400 ĩkagwa nginya 1000. Thaa icio mũthĩ ũyũ mũndũ agĩkũria ũrĩa wĩ thoko rĩ, waru ĩyo amĩgũra 4500. 4000 na magana mau. Ĩyo nĩ ngũnia ĩyo. Rĩu nĩ ũkuona difference harĩa thogora ũrĩa yaumaga harĩa rĩ 2022 July tiguo ĩrauma ũmũthĩ. Ũguo ĩrakwĩra atĩ cost of production ĩ igũ kũrĩa mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩmi. Tugire ũhoro wa maguta ma maragita marĩa mekũrĩma mũgũnda. Bataraitha nĩ ũkĩgũra raithi. Haya, labor, andũ arĩa kũrĩmĩra nĩ mũndũ ũrĩa okorwo mũndũ arĩhagwo 300 hĩndĩ ĩyo rĩ, thaa ici no mũrĩhire 500 kana 6. Rĩu nĩwona ũkũria wa indo ici nĩgetha ikinye thoko rĩ, na supply rĩu nĩ ũndũ wa ngari ĩyo, rori ĩrĩa yakua mũrigo na 25,000 ũmũthĩ ĩrakũrĩhia 35,000. Nĩwona nĩ yongererekete na 10,000. Ũguo supply nĩ ĩgũkinya thoko, na nĩkĩo ũraigua mũndũ ũcio arauga agũrĩte indo stock nĩ aigĩte hau, no mũgũri ndaroka kũgũra, tondũ thogora ũrĩa ũmwĩkĩrĩire rĩ, ndarahota gũka kũgũra. Tondũ no nginya nawe ũgĩcokie mahĩa. No nginya ũcokie mahĩa thogora ũrĩa ũgũrire na ũthũkũme. Ta rĩu tawe Harũni haha mwena wa mũcara nĩ ugire haha mwena ta rĩu, thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩ ho rĩ, ndwareka igoti rĩa nyũmba rĩarengwo rĩ, okorwo no hotaga gũthiĩ kũgũra irigũ ũinũkĩrie mwana rĩ, nĩ ũkwaga gũthiĩ kũgũra tondũ rĩ nĩ irarengeirwo ha. Okorwo nĩ ũhoro wacio wa SHA, mbeca iria warengagwo rĩ, ticio ũrarengwo ũmũthĩ. Ũguo maũndũ maica maku tondũ nĩ marathiĩ na mbere rĩ, mbia ciaku irathiĩ cikũrũke. Ũguo ũhoti waku wa gũthiĩ kũgũra kĩndũ harĩa thoko na kĩamũ karĩa watigia rĩ, ndũrahota gũthiĩ gũkinya thoko kũgũra. Hathara ya ũndũ ũcio nĩ ĩrĩkũ, Maina, kũrĩ onjoria na gũcoka gũka gwĩ sacco kana mabengi? Hathara ya ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ, atĩ nĩ wareherwo indo no na nĩ wagĩthiĩ hathara, tuge hathara ya gũkĩrĩhĩra indo icio na thogora wĩ iga igũrũ gũkĩra ũrĩa ũramenyerete, no mũgũri nake ndaroka tondũ nake nĩ mũhatĩke kĩmũcara-inĩ kana ona harĩa akĩrutaga wĩra nake ndarĩ na kanyamũ. Hathara ya ũhoro ũcio nĩ ũrĩkũ, nĩ ĩrĩkũ harĩ we mwonjoria, harĩ sacco na harĩ kinyagia stock ĩyo yenyewe? Hathara ĩho nĩ nene mũno. O ta rĩu tani ĩkorwo stock ĩyo ngũrehete nyendie hote kũrĩhĩra mwana cukuru na njige kamũ karĩa kanini tondũ ndĩrakĩenda gũgĩkũria, rĩu ndigũgĩtũra hau nyonjorithĩrie mĩaka yakwa yothe. Nĩ ngwenda gũkinya handũ hangĩ. Okorwo nĩ nyũmba ngomboraga, nĩ ngwenda kũgũra handũ gaburoti kĩake ingĩkorwo na mũciĩ. Rĩu hathara ĩrokĩra rĩrĩ, okorwo ndĩrendagia ngũnia 2 cia waru rĩ, ngwendie ĩmwe or less than one, tondũ agũri aya no nĩ manyihire. Hathara ya kerĩ, economy ya bũrũri, tondũ nani ta rĩu okorwo nĩ korwo ndahota gũthiĩ na mbere ngũrĩte rĩ, maybe nĩ ingĩathiĩ ngũre kĩndũ kĩngĩ. Ĩyo okorwo nĩ okorwo ndĩraruta wĩra na kũgũra harĩa rori-inĩ rĩ, ngũre ta ndĩngĩ karori ona nĩ ingĩhota gũthiĩ mũgũ. Ĩndĩ ĩyo nĩ kuonia economy nĩ ĩreka atĩa, Nĩ ĩrakũra onokorwo nĩ sako-inĩ ĩyo ndĩrĩ korwo ndahota gũthiĩ na mbere hote kwendia ngũnia 5 kana 10 rĩ, sako ĩrĩa ningĩathiĩ ngombe njigĩrĩre maybe 1 million, mangũrĩre rori thiĩ mũgũnda. Ndakũria economy, niĩ ndakũra mwenyewe, ndereba ũrĩa ũrarĩ harĩa atarĩ wĩra nĩona wĩra, okorwo harĩ na ikanga rĩtarĩ wĩra nĩrĩona wĩra, na bado mũrĩmi kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩona agũri mũgũri ũngĩ extra harĩ harĩ ũrĩa ũtararĩ kĩ ũtararĩhwo. Ũguo rori ĩyo ndagũra maguta rĩ, nĩ ndiakorwo economy tondũ ndĩrakĩrengwo revenue maguta-inĩ. Ũguo ĩratũgũtha, ĩkagũtha niĩ, ĩgatũgũtha ithuothe as a society, na ĩkagũtha bũrũri, tondũ ti bũrũri handũ ha bũrũri ũkũre rĩ, ũracoka na thutha. Tondũ toguo waigua werwo nĩ andũ a Kĩrĩnyaga, niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ thirikari ĩrore mwena ũcio wa wonjoria mũno, tondũ rĩu thirikari yagĩrĩirwo gũtũhe hope. Handũ ha kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ arauga aingĩ marorĩte magakua, andũ nĩ gũthira marathi, andũ acio noka mena mwĩhoko. Twĩ harĩa tũrĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na mwĩhoko wa kĩ wa rũciũ. Na nĩkĩo njĩtĩkĩre njuge haha, nĩkĩo nĩ ciana ici cia Gen Z 2024 na mwaka ũyũ maraumĩra bara, tondũ andũ acio ciana icio nĩ ciagĩte mwĩhoko. Mũndũ akauga atĩrĩrĩ, niĩ ona ingĩkua rĩ, ndirĩ kĩndũ ndĩra lose, ndarĩ na family, ndarĩ wĩra, na nĩ athomi. Mũndũ ũcio aumĩra, mũndũ auga akaumĩra akauga kaba akuĩte rĩ, mũndũ ũcio amaanisha atĩ nĩ akuĩte ngoro biũ, ndarĩ na mwĩhoko wa rũciũ. Thank you, thank you Bwana Maina. CPA Maruri, mũndũ ũrĩa wa mũcara nake rĩ, nĩ areirwo hau nĩ egwĩkĩrwo fair taxation. Yes. Nĩ ekũrĩhio igoti. Yes. Na ndaregaga kũrĩha tondũ ona rĩgitinagĩrio harĩa gĩkĩngĩ-inĩ. Nĩ ekũrĩha igoti, no ona mwonjoria, ona to mũndũ tu wa mũcara, ona mwonjoria ta rĩu Maina makĩhũra biacara nĩ magatithagio tigiti iria cia kũrĩha igoti. Thirikari ĩkĩranĩra ũhoro wĩgiĩ fair taxation kana kũrĩhia magoti na njĩra ĩna ũmũndũ, ũhoro ũcio nĩ ũrakinyanĩra mĩaka ĩyo 3 ya wathani wa President Ruto? Thank you, Harun. Tũgĩthoma ũhoro wa magoti, he kĩndũ gĩtagwo principles of taxation. Na ya mbere ĩkoragwo ĩ equity. Equity nĩ kuga mũndũ wothe arengwo kĩrĩa agĩrĩirwo kũrengwo. Okorwo wĩ harĩa igũrũ ũrĩhe igoti rĩa mũndũ wĩ harĩa igũrũ, niĩ ndĩ haha thĩ ndĩhe igoti rĩa mũndũ wĩ haha igũrũ, wĩ haha thĩ. Tũkĩrora maũndũ maya ũrĩa mekĩtwo from an equity perspective, mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ waku arengagwo 2.75% ya housing levy, nayo akarengwo 2.75%. Koguo mũrarengwo na proportion ĩmwe depending na kĩrĩa mũndũ ara earn. Koguo principle kau no getuĩkĩke nĩ karatuĩka applied. But challenge ĩrĩa twĩnayo nene bũrũri-inĩ ũyũ nĩ atĩ the entire economy, the entire public expenditure ĩkuĩtwo mũno nĩ andũ arĩa mena mũcara. Andũ acio makoragwo matanyikinyĩte andũ mirioni 5 bũrũri ũyũ. Koguo kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ the government ona ndagĩtarĩ agĩtwĩra nĩ ĩratuĩka innovative, nĩ maiguo matuĩke innovative enough makinyĩre Maina ona akĩarĩhe kanyamũ karĩa kanini tondũ wa principle ya equity. No rĩu andũ arĩa me mĩcara-inĩ, we na Gathoni na arĩa angĩ me mĩcara-inĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuĩte bũrũri mũkaũnyita wothe, tondũ ũguo uga gũtinia gĩting'i-inĩ nĩ very easy. Koguo thirikari nĩ ĩragĩrwo yoe ĩtuĩke a bit more innovative. Ũngĩrora ta rĩu SHA, tũrauga SHA according to thirikari nĩ model njega ya gũteithia, na makauga affordable healthcare, universal healthcare. But kĩũria kĩrĩa tũroria nĩ mbeca cia rogotwo irathiĩ kũ? Nĩ tũronire tũkĩrwo ũhoro wa thibitarĩ citarĩ kuo citwarĩirwo mamirioni ma mbeca. Minister nĩ atwĩrire marehe system ya 104 billion nĩgetha mahote gũkab kũrĩa mbeca irorĩra. Rĩu ciũria ta icio nĩcio Kenyans tũrathiĩ tũkĩũranagia atĩrĩrĩ, system ya 104 billion ndĩnahota gũkab maũndũ macio, tondũ korwo nĩ ĩrakab maũndũ macio rĩ, we mwandĩke wona watinio mbeca harĩa, mwana waku arwara ndegũbatara gũthiĩ private hospital tondũ thibitarĩ ya thirikari ĩgũkorwo ĩ covered. Maina ũguo atwĩra mwana wake anga ararathĩtwo nĩ njũkĩ, ndangĩrathire to a public hospital, to a private hospital, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũngĩrarũgamĩrĩirwo. Kĩrĩa kĩratũgia mũno nĩ besides kĩrĩa kĩrarogotwo, ona kũrĩa kĩrathiĩ, hau nĩho ũhoro wothe ũrĩ. Mũhũthĩrĩre wakĩo. Mũhũthĩrĩre wakĩo. The other principle ya taxation nĩ convenience. Na nĩho ũrakora thirikari nĩ yendete mũno gĩtingĩ-inĩ, tondũ it's too convenient, ndũrĩ na powers. Ti ta Maina nĩwe ũkũ decide nyendirie indo ici, baida yakwa yuma ici, income tax yakwa nĩ ĩno. Hau nĩ ekũnjĩta nĩgetha tũrore maratathi mabuku make, To determine the tax payable, but kũrĩ we nĩ gĩting'ĩ-inĩ. But what we are also saying, another principle ngwenda itegũtinda ngĩthiĩ gwĩ ciothe, ĩkoragwo ĩ productivity. Igoti rĩrĩ tũrarogota rĩ, nĩ rĩrarehe productivity in the economy. Twaria ũhoro wa mathirĩ, na hau nĩho thĩna wothe witũ ũrĩ. Ũrakora 60% ya igoti rĩrĩa tũrarogota, ya mbeca iria tũrarogota internally, cirahũthĩka kũrĩha mathirĩ. So as much as nĩ tũgũtinda tũkiuga development, nĩkĩo ndĩraiguire CS wa Treasury mũthenya ũngĩ akiuga mũra expect eke atĩa, na augire atũ tax Gen Z magĩthiĩ bara. Koguo tũtika expect development kũringana nake, tondũ nĩ twaregire twaregire gwĩtio igoti. Gwĩtio igoti, atĩ gũtirĩ kũndũ mbeca cikuma na igũrũ ciũke cituĩkĩre development. Rĩu ũrakora maũndũ marĩa marekwo thaa ici, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene as a country nĩ atĩ mahota gũka affect generation icio ingĩ iroka, tondũ ta rĩu ũrakora mathirĩ marĩa maroywo thaa ici, President Ruto aroya mathirĩ makarĩhwo in a couple of years kumehera wathani-inĩ. Kinyagia 2032. Nginya 2032. Koguo kaboi gakwa karĩa kena gũkũ thĩ gatanjĩtie nginya kũmenya gũthũkũma nĩ kuga atĩa, already kena obligation ya gũkarĩha thirĩ. So what we need to do is, as a country, tũtuĩke a bit more innovative, na andũ othe matuĩke civil, all of us tukorwo twĩ patriotic. Maina mendia kĩrĩa mendia kũrĩa thoko-inĩ, metĩkĩre onao besides kũrĩha kanjũ, that is a county government, what else contribution yao kwĩ national cake nĩ kĩ, nĩgetha maina agĩcoka kũria ũhoro wa bararĩ, bara ti county government, bara nĩ national government. Maina nĩ arĩkorwo na kĩhoto gĩa kũria ũhoro wa bara tondũ nĩ a contributor to that economy. Wona twarora ũhoro wa cost of production, maina atinda akĩaria. Ĩĩ, nĩgetha tũikĩrie. Ĩĩ, tũrarora ũhoro wa levies ciĩ maguta-inĩ. Hena term njerũ mũjumbe wa kũrĩa kĩharo arenda kũmĩarĩrĩria mũno, ĩretwo securitization. Rĩu ũrakora levies iria cirarogotwo ũmũthĩ na cikoywo rũciũ, already mbeca icio nĩ hũthĩre, tondũ nĩcio irekwo atĩa, nĩ ineanĩtwo handũ. Nĩ ineanĩtwo handũ igakomba. So what we need to do is kũmanage thirĩ witũ wega, then the economy itũ nĩ ĩgũkũra, na maũndũ maya tweragĩrwo ma bottom up economic model nĩ megwĩkĩka. Why the Gen Zs mathire bara? When we talk about job creation, tũraria ũhoro wa job creation mĩako-inĩ, ndirĩ ndĩraigua handũ hangĩ haragwetwo. The formal sector is not giving us enough. Formal sector ndĩrandĩkana. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa ndagĩtarĩ atwĩrire, ndagĩtarĩ augire andũ mathiĩte online. Nĩ wega innovation, but we need to move from a consumer economy to a production economy. Ta rĩu kahũa, ndagĩtarĩ nĩ atwĩra, which is factual, andũ nĩ maracokerera kahũa biũ, no tũhote gũthondeka kahũa gaitũ gũkũ, tũgakũria, tuga process na tugakendia gũkũ gekarĩku, gũkĩra gũtwara kahũa gaitũ nja, coke tũ import tũnyue kahũa gaitũ kana nja. Koguo tũngĩthondeka nginya that manufacturing, na korwo no tũrore wega thirikari ya Uhuru Kenyatta, manufacturing was one of the big four agendas. Tũngĩcokerera tũgakoragwo twĩna maũndũ macio, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere wega. Thengio, thengio mũno. Ũcio nĩ CPA Raphael Maruri, nĩ mũtaaramu wa mathabu agĩtũteithĩrĩria kũmũrĩka tũrĩ na Maina, chairman wa thoko ya sako ya thoko ya Ngongu. Maratũteithĩrĩria gũthathaũra na kũmũrĩka ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo mĩaka-inĩ 3 ya President William Ruto, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti na no tũrathiĩ matũra-inĩ. Twambe tũhũmũke o hanini tu, tũgĩcokereria tũnyitanĩre na Gathoni na ndagĩtarĩ Kimemia na matũtware matũra-inĩ. Ndũgathiĩ haraya, ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Nĩ mĩaka 10 rĩu, mĩaka ĩno 10, kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũyũ ũrĩa ũracererwo, o ũrĩa ũreterera, nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno, nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa theatre hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo, ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ, nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ, tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte, nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Thengio muno mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku. Kwa ihinda riri reke twambe tuhiuke matura-ini tuthio nginyagia kuria mwena wa Molo tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Joel Kimani nigetha tuigue uge wa aikari a guku. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma itũra-inĩ rĩa Matumaini gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Moro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũcerete icagi-inĩ nĩgetha tũigue uge wa aikari a icagi-inĩ. Itegũte mahinda ngwenda kũnyitanĩra na aikari a gũkũ arĩa makĩrutaga biacara cia icagi-inĩ tũigue hihi mĩaka 3 ya wathani wa thirikari ya William Ruto kana thirikari ya Kenya Kwanza mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa. Korwo ũgĩkuhĩrĩria tu utwire marĩtwa maku na hihi utwire nĩ mĩaka 3 kuma thirikari ya President William Ruto iyũkie wathani, biacara yaku ĩtariĩ atĩa, nĩ yarahũkĩte kana ĩhana atĩa? Nĩ thengio mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Sospeter Nguru na njikaraga itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Matumaini. Reke njuge thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kuma yoka harĩa twarĩ rĩu tũthiĩte thĩ gũkĩra ũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo ya matanoka. Nĩ amu biacara ongorwo nĩ ta kũrĩma tũrĩmaga waru kana nyanya, ona wacitwara thoko ũgũcoka nacio ingĩ nĩ ibuthire tondũ ingĩ nĩ itinagũrwo tondũ andũ matirĩ na mbia. Reke njuge economically atĩ andũ nĩ mathiĩte thĩ mũno mĩaka ĩyo 3 twecirĩtie atĩ nĩguo tũkwambatĩra kũringana na ũrĩa Kenya Kwanza magĩtwĩrĩte atĩ nĩ gũtũhaicĩria maũndũ na nĩ tũgũkorwo twĩna mbia mũhuko. Rĩu nĩ mbia ciathirire, ona gũgakorwo ningĩ ona indo iria tũratũmĩra cia kũrĩma wathiĩ kũgũra nduka-inĩ nĩ indo ciĩ goro mũno, no ũkĩendia macao maku ũgĩtwara biacara yaku ndũnyũ irakorwo ciĩ thĩ, koguo mũndũ arakorwo agĩthiĩ minus na minus. Nĩ ngatho. Kuhĩrĩria tu reke njaranĩrie na mũikari o ũngĩ. Twĩre ũrutaga biacara ĩrĩkũ na hihi rĩ thaa ici rĩera rĩa biacara gũkũ matũra-inĩ rĩtariĩ atĩa? Haya, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Sirio. Reke njuge kwa ihinda rĩrĩ biacara ciĩ thĩ mũno, ti ta ũrĩa ihinda rĩu rĩrarĩ rĩa mbere, tondũ ta niĩ ndutaga wĩra wa nduka, ũgakora indo ũragũra cigatĩka time hau cingĩgathiĩ, thaa ingĩ andũ magakomba ũkaga kũrĩhwo, nĩ ũrona, so biacara ĩ thĩ mũno. Mũngĩenda atĩa? Kwa ihinda rĩrĩ tũngĩenda at least President witũ Ruto aweze yani aweze kutuangalia sana juu tuko chini. By the way tuko chini. Nĩ ngatho. Nyitanĩre ona mũikari o ũngĩ. Tũtarĩrie hihi we ũrutaga biacara ĩrĩkũ na ĩragũtwarithia atĩa, hihi mbeca nĩ ciraingĩra mũhuko na ciaingĩra nĩ irarũgama? Okay, hamarĩtwa njĩtagwo Chelangat Murige, mũikari wa haha Matumaini, nduta biacara wa iria. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a haha tũtegemeagĩra mũno ũhoro wa he kambuni haha ya mahũa, na kuma ũhoro wa tax yoka rĩ, andũ aya mataxwo mbia iria cirathi mũhuko-inĩ nĩ mbia nini mũno, koguo ĩgakinya handũ mbia cigakorwo gũtarĩ na mbia moka o ũrĩa magũraga thaa ici matiragũra, ũkona mũndũ ara kũnyua turungi nĩ tondũ kĩ ndarĩ na mbia cia kũgũra iria, koguo twĩ thĩ mũno. Aya, the same case ndũrahota gũ satisfy mũrĩmi tondũ mũrĩmi rĩ kũringana na mĩgũrĩre kũgũra irio cia ng'ombe cumbĩ ĩ igũrũ, no yakinya andũ aroka gũkwenderia nĩgetha wendie rĩ ũgakora mbia irio citiraigana mũrĩmi. The same case nawe. Reke ndirihe tu na mũikari wa Muthia. Labda tuambie majina yako, unafanya biashara gani na labda unajihisi biashara iko namna gani? Kwa majina naitwa Dennis Chibini, mkazi wa Matumaini, mfanyabiashara hapa Matumaini Center. Kusema ukweli, kutokea hii serikali ya Kenya Kwanza ichukue ushukani, nafikiria mambo imezidi ikienda chini. Si kama vile ambapo tulikuwa tumeelekea. Kama unapata ukienda pale kwa soko, bei ya mafuta imepanda juu, bei ya maziwa imeenda juu, then unapata paka hao wafanyikazi wa bodaboda, kuna wale ambao tulikuwa tukitegemea wanakuja kwa mikahawa zetu, lakini wanafika paka wakati wa lunch, wengine wanakimbia paka makwao kutafuta chakula sababu wamekosa paka hiyo senti za kununua chakula. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ Matumaini na arĩa aingĩ nĩ ahũri a biacara gũkũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ, na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera nĩ ũndũ wa mahinda. Ngũcokia mwaro na studio, thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Matumaini, wodi-inĩ ya Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Wa Njũgũna. Thengio muno Joel nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na aikari acio a mwena ũcio wa Tumaini. Na tũgĩcokereria gũkũ studio tũrĩ na ndagĩtarĩ Juliet. Juliet, nĩ twaigua amwe a aikari acio a Matumaini makiuga makoragwo mehokete arĩa mandĩkĩtwo kambuni-inĩ hau ya mahũa, no nĩ ũndũ wa magoti marĩ igũrũ arĩa nĩ mararemwo gũtigia kĩndũ mangĩmarehera. Thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩiganania atĩa ũhoro wayo gũkorwo ĩgĩetha kĩgĩna kũgerera magoti na gũtigĩrĩra atĩ mũkenya ũrĩa ũraruta igoti rĩu ndanatigwo ũtheri? Harĩ aruti harĩ onjoria, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ kĩa bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ enabling environment ya thirikari. Na enabling environment nĩ mawatho. Rĩu mawatho metagwo legal frameworks na policy frameworks na institutional frameworks. Rĩu legal framework nĩyo yonanagia kana ĩkoragwo, I'm looking for the word for definition, ĩdefinaga ũrĩa mũrutĩre wa wĩra ũgũkorwo ũhana. Twĩ mawatho mega mũno, no hagakorwo rĩu mawatho mau rĩ na policy nĩ cireka atĩa, nĩ cirahũrana. Tũgacoka tũgatuĩka very political, atĩ ona kwĩna kĩndũ gĩtagwo development plan, annual development plan, strategic plan, tondũ gũtirĩ ministry ĩtarĩ strategic plan yayo. Wathiĩ counties kwĩ plan ĩrĩa ĩtagwo county integrated development plan. Ĩyo nĩyo ĩheaga onjoria enabling environment. Na o mwaka thirikari nĩ hetũkagia annual development plan na kwĩna ya county ĩtagwo county fiscal strategy paper. Fiscal rĩu nĩ mbeca cikũhũthĩrwo gĩthemba kĩrĩkũ, na rĩu development rĩ nĩyo ĩkĩ highlightaga e program ĩgũkorwo ĩhana ũũ na tũkũmĩka ũguo. Rĩu county assembly na county executive marutaga wĩra me hamwe. Woka gũkũ national government, national assembly na executive ya thirikari, yani ma ministers magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra hamwe frameworks icio ciothe nĩguo enabling environment ĩke atĩa, ĩhote gũtuĩka achieved. But ona policy ciĩkuo na legal framework ciĩkuo, haha hetagwo practice. Thirikari ĩno mĩaka ĩno 3, practice niĩ no ndĩmaheire 15%. Ũkinyanĩria wa mĩbango ĩrĩa ĩbangĩte. Me mawatho mega mũno, tondũ ona ũngĩrora beta ĩyo bottom up transformative agenda, the better agenda is very beautiful, no practice kũrĩa macinani yũkaga ĩgathũkio. Ta rĩu no ũigue maita maingĩ mũno president nĩ acera Nyandarua nĩauga, "Na nimesema kutoka kesho," gũkariga atĩrĩrĩ, budget ya kaũndũ gaka auga kuma rũciũ rĩ ĩkuma kũ? Na budget ĩkoragwo ĩ harĩa framework-inĩ, na budget ĩkoragwo ĩ program based, ĩtagwo program based budget. That is a legal definition ya ũruti wa wĩra wa thirikari. Program ĩgakorwo ĩ defined wega na budget yayo, program based budgeting. So mathiĩte ma magĩte gũ practice kĩrĩa mekĩrĩte, kĩ kĩrĩa mekĩrĩte mekĩrĩte watho-inĩ. Nĩkĩo rĩu ũraigua kĩrĩro kĩa mũthemba ũcio, tondũ ona ũrĩhia wa magoti ũrĩa tũkwĩrĩtwo harĩa marengagĩrwo gĩkĩngĩ-inĩ ga convenience kau rĩ, ona ti 5% ya andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa. Makĩrĩha tax, no rĩu tondũ practice gũtirĩ, maũndũ mothe makagagaya. Another thing nĩ ta rĩu maũndũ ma pending bills, tondũ korwo pending bills no cirĩhwo, kana korwo pending bills no cidefinwo ta thiri, ĩ ũrĩa thirĩ wa China ũdefinagwo atĩ budget-inĩ ĩyo nĩyo first charge, atĩ first charge nĩ kũrĩha mathirĩ, no nĩ mathirĩ marĩa ma mabirioni ma mafia, na ciarĩhwo cithiaga kũinvestwo na kũrĩa. Korwo thirikari within the frameworks no mauge maallocate line, budget line ya thirĩ ũyũ wa onjoria, gũtuĩke atĩ tũkũrĩha China, rĩu anga mararĩha 2 trillion, ndiũĩ kana nĩ cigana, mauge atĩrĩrĩ, tũkũrĩha China 1 trillion na tũcoke tũrĩhe onjoria aitũ 300 birioni o mwaka, tondũ rĩu icirorete trillion mathirĩ marĩa me gũkũ, mekĩre framework-inĩ ĩno, mbeca nĩ ikũhota kũriricĩka, tondũ thaa ici o ũrĩa acio mauga, acio nĩ a thoko. Next time mwĩte andũ arĩa maũĩtwo nĩ thirikari, acio nĩo makuire tene, tondũ ũkaigua mũndũ arĩ thirikari-inĩ ya 2013 nginya ũmũthĩ ũyũ, ciana nĩ ciaingatirwo cukuru, so thirikari kũ provide enabling environment, no mũhaka pending bills cikorwo ci among the first charge on the budget. Ti ĩkoragwo atĩ nĩ kĩũndũ kĩa magavana na president na state corporation gĩa gũthakagĩrwo, kwaragĩrĩrio casually ũrĩa mararĩrĩria. Koguo hau thirikari nĩ ĩbĩirĩte piũ private sector biũ biũ biũ, na nĩ kwaga gwĩkĩra ĩyo ĩ charge na kwaga gũkorwo na strong legal policy na institutional framework. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, Dr Juliet, na no tũgũcoka kũrĩ we, tondũ nĩ tuonaga maita maingĩ president agĩthiĩ thĩ cia na nja, tũkona nĩ mekanĩrĩra ngirimiti na mabũrũri matiganĩte. Ngirimiti icio cia kĩwonjoria citeithagia atĩa mũkenya kwa ihinda rĩrĩ? Reke twambe tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩgetha nake Harun atũtwarithie itĩna rĩu rĩngĩ. Thengio muno, Gathoni, nĩ gũtũtereba wega. Rĩu twambe tũigue uge wa aikari a mwena ũrĩa ũngĩ wa Thĩka, onjoria makĩria a nguo, magĩtũtarĩria hihi o marona mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto thogora wa mũtũrĩre ũhana atĩa. Andũ nĩ maroka kũu thoko-inĩ, maranĩirie na mwandĩki witũ Moses Ngigi. Ngatho ĩmwe kwa ĩmwe, twĩ thoko-inĩ ya Mũkĩrĩti gũkũ. Thogora nĩ wa kĩroko, ũrerwo moja ni tano kana moja ni 500, gwakĩihũrĩria. Na haha ndĩngĩrĩ na endia a nguo thĩinĩ wa thoko ĩno, nĩ makoretwo na mathĩna matiganĩte, na no twende tũkĩaranĩrie nao. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre we ũkĩringithania mwaka ũyũ thogori thoko ya nguo ĩkoretwo ĩhana atĩa na mwaka ũcio ũrahĩtũkire. O hama rĩtwa njĩtagwo Ronda wa Ngui kana wa Kang'ethe, nĩrĩo manjũĩ. Niĩ ndĩ mwendia wa nguo cia mũtumba mĩaka mĩingĩ, no kũringithania kuma last year na mwaka ũyũ nĩ kũritũ biũ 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 biũ. Gũtirĩ mbeca, oka tũgatinda gũkũ ũguo, ona no inũkio kinya ũtendetie, na rĩngĩ ona wakĩendio no ngorwo kwendia kĩndũ na 200 kana macio 500 rĩ, ũrathiĩ ũkĩgũraga kĩa gwĩka atĩa, gĩa kũrĩa. Rĩu na tũtirahota gwĩka tũmaũndũ tũngĩ, tũtirakũra. Kuma rĩrĩa President Ruto aingĩrire, rĩu nĩ anina mĩaka 3, nĩ acenjetie the biacara ĩno ya nguo. Nĩ muonete kĩguni thĩinĩ wa biacara ĩno? Aca, niĩ hakwa ndĩrona no kũritũha ĩrathiĩ na mbere na kũritũha, tondũ ti ta mĩaka ĩyo ĩngĩ. Mĩaka ĩyo ĩngĩ nĩ kwarĩ kwega, nĩ twathire tũgakora mbĩrũ rĩngĩ ithĩ mbeca nĩ ona wagũra nĩ ũkũhota gũka kwendia na mbeca igacoka ona ihenya, no rĩu nĩ ũgũikara mũno gĩkagĩra nguo, ĩĩ, tondũ nĩ njũĩ nacio megũkomba no marakaya ũguo tũrakaya. Nĩ andũ mataragũra nguo ta ũrĩa magũraga na hau kabere, kana nĩ atĩa? Matiragũra, no ndĩratua nĩ mbeca matarĩ, ũguo ithuĩ twagĩte. Mbeca nĩcio itarĩ mũhuko-inĩ. Rĩra gũtirĩ mũhuko. Nĩ thengiũ mũno, Wakang'ethe, na tũrakwendekithĩria biacara njega. Njaranĩrie na o mwendia ũngĩ wa nguo haha. Ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, nawe ũnjĩre we kũringana na ũrĩa ũĩ biacara ĩno kuma rĩrĩa wambĩrĩirie mĩaka ĩno 3 mĩhetũku, biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa? O marĩtwa makwa njĩtagwo Shiko, nyendagia nguo cia ciana, na biacara nĩ ĩritũhĩte mũno. Mĩaka ĩyo 3 ĩthirĩte, biacara nĩ nditũ mũno, ndũngĩ na mĩaka ĩyo ya hau mbere. Thaa ici nĩ ũhingũraga na ndwendie, ũkahingũra wĩra ũka kĩrĩa wendia kĩnini, ũrathiĩ mabataro nĩmo maingĩ kwĩ kĩrĩa ũrendia. Nĩ kũũru. Nĩ kũru biũ. Ndaigua ona ciana ona thukuru ciĩhinge ona cikĩhingũrwo nĩ mwendagia mũno, no rita rĩrĩ tiguo kũrarĩ. Twendagia mũno kwanza ma stocking na mataiti na t-shirt twendagia biũ, no rita rĩrĩ ona maburana ma cukuru tũtinendia, tũkarigwo hĩ karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere, nĩ kũru kuo. Hihi ũngĩendekithia kĩ gĩcenjie nĩgetha hihi wĩra ũyũ wanyu ũgĩkorwo ũrĩ mwegega? Thirikari ĩrore macirahi maitũ tondũ ona mbĩrũ nĩ no ikĩgĩte goro rĩu, maũndũ magakorwo nĩ maritũ mo. Kwĩ hĩndĩ maugĩte nĩ mekũhinga nguo ici iria ciũkaga kuma na nja, we waiguĩte ta mũkũhutia atĩa? Tũngĩahutirio hanene tondũ tũngĩarigirwo kũrĩa tũgũthiĩ tondũ biacara ĩyo ti hũthũ, rĩu nĩ tũngĩahutirio na njĩra nene mũno. Okay, nĩ ngatho. Reke rĩu njaranĩrie na ũngĩ wa mũico, anjĩre nake kũringana nake wĩra ũkoretwo ũhana atĩa, nĩkĩ angĩenda tũcenjie harĩ thũgũrĩ ĩno ya nguo. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Jane, manjĩtaga Shane. Ndĩ mwendia wa gũkũ. Ta njĩra we kuma rĩrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ ũrona grafu ta ĩrathiĩ yambatĩte kana nĩ gũikũrũka ĩraikũrũka? Kwaria ma na ndikũhenania, grafu ĩrathiĩ ĩthiĩte ũũ, gũtirĩ kwambata ona hanini. Ũreciria nĩkĩ kĩratũma ĩthiĩ ũguo? Okay, maybe nĩ kũringana na ni circulation ya mbeca ĩ thĩ biũ biũ biũ, arabu rĩu mawĩra makoretwo me thĩ biũ, nona kĩrĩa wanyita onokorwo nĩ 500 ũkarigwo rĩu nĩ mũtu, nĩ cukuru, kana nĩ rent, kana nĩ nakũ, yani maũndũ makaritũha biũ. Ũngĩendekithia atĩa hihi tokorwo nĩ andũ matarĩ na mbeca mũhuko? Thirikari ĩno nĩ yatwĩraga nĩ gwĩkĩra andũ mbeca mĩhuko, nĩ andũ matarĩ na mbeca ĩ, kana hihi ũngĩendekithia kĩ gĩcenjie nĩgetha twagĩrithie wĩra ũyũ? Okay, niĩ ingĩũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo no matũrore andũ aya a gũkũ thĩ, no menya aya a gũkũ thĩ nĩ ithuĩ tũhinyĩrĩrĩkagĩra mũno, matũrore gũkũ macirahi ma gũkũ thĩ, manyihanyihie maũndũ, hau no tũkene, no tuge nĩ wega. Okay, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na ũcio nĩguo uge wa endia kana ahũri biacara ya nguo gũkũ thoko-inĩ ya Mũkĩrĩti Thĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you Ngige nĩ gũthiĩ na mbere gũtũrehera uge wa aikari acio makĩria onjoria thoko-inĩ ĩyo ya Mũkĩrĩti kũrĩa mwena wa Thĩka, no nao maratarĩria makauga maũndũ ti mega, andũ nĩ maremetwo kinya kũgũra indo, ũguo magakorwo mũndũ araikara na nguo ciake, ona bahati nĩ harĩa nĩ nguo itingĩthũka, ta irio iria Maina mendagia kũrĩa thoko-inĩ ya Ngong'o, na gũtuĩka onakuo no gũkĩrĩ nguo. Bwana Maina, ithabu rĩrĩ kana rĩera rĩrĩ rĩu tũrĩ narĩo, tondũ nĩ twaigua kũndũ guothe gũtirĩ kĩndũ kĩraruta wĩra, ithabu rĩrĩ kana rĩera rĩrĩ twĩ narĩo rĩathiĩ ũũ gũgũikara atĩa? Rĩngĩthiĩ na mbere o ũguo kũrĩ rĩ, na nĩ ũraigua makaya ma andũ othe marauga ti kwega, nĩ gũthũka gũgũthũka makĩria. Na njugire hau mbere-inĩ thirikari nĩ ĩcirie ũrĩa ĩkũ revive biacara, to tene hĩndĩ ya thirikari icio ihĩtũkĩte rĩ, twarĩ na economic model yarĩ trickle down. Rĩu angĩkorwo ĩno better nĩ bottom up nĩ ĩrarema rĩ, matigĩcoke trickle down, tondũ andũ arĩa tũrona magĩthũkũma rĩ, no aya me mĩako-inĩ ya maraka nyũmba cia affordable. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrahutio nĩ economy ya thirikari ĩno. Nĩguo kũngĩthiĩ na mbere ũguo ti kwega ona hanini, tondũ andũ othe no makaya menamo. Hena hihi mũhĩrĩga wa trickle down tũrona ĩ, ndika nĩ ũmũkinyĩire hihi ĩ, wa economic empowerment cirekwo nĩ atongoria, ũgakora ambunge atumia nĩ manyitana magathiĩ handũ atĩ nĩ kũhũra ikundi cia atumia njeki, mũnini wa president nĩwe ũkoretwo champion wa maũndũ macio, mena speaker wa bunge na speaker wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula, ũgakora ni na mũteithĩrĩria wa president, atongoria we mũno mũno arĩa maranyita mbaru thirikari, tũramona magĩthiũrũrũka magĩkaga trickle down ĩyo, hihi ndĩkinyĩte Ngong'o? Ndĩkinyĩte, na niĩ hakwa ndingĩmĩta trickle down, tondũ ũhoro ũcio nĩ politicized wothe. Tũngĩrora thirikari iria ciĩ hau mbere hĩtũku rĩ, nĩ ũndũ ma revive economy, maciĩtaga stimulus, economic stimulus programs, na nĩ ciarutaga wĩra mũno, tondũ mbeca nĩ ciakinyagĩra andũ kũrĩa kĩanda, na ũkona andũ nĩ mokĩra kĩwonjoria. No ĩno empowerment rĩ, rĩu ũngĩũka Ngong'o ũngore harĩa ndĩ ũndehere mboco cia kũrĩa ĩ, na nĩ ũkĩigua nginya imwe itirahĩa ĩ, na ũngĩtwĩra rĩu nĩ warĩ empower na kũhe mboco cia kũrĩa kiro 2, nĩ moke na rĩrĩ. Ta rĩu ũguo tũraigua ũhoro wa economic stimulus programs, He ũndũ cioka ũkona nĩ cia revive ĩ kĩũndũ kĩho mĩeri 3 kana 4 ũkona andũ nĩ mokĩra atĩ nĩ mokĩra kĩwonjoria. Na nĩkĩo ndauga mecirie tondũ twĩna andũ athomu thirikari-inĩ rĩu nĩ goodwill hatarĩ ya kũruta wĩra. Na tũngiuga ta rĩu tũngĩcoka tene thirikari-inĩ ya Gĩbakĩ arĩa tugire twathura Gĩbakĩ nĩ tuonire atĩ okire na program ya free primary education. Na program ĩyo ĩgĩthiĩ wega mũno tondũ ta rĩu ciana nĩ ciathomire ona ũrona makiumĩra bara ingĩ mathomire na kĩ free primary education maroka thirikari-inĩ ya Uhuru marathoma kĩ free secondary education. No rĩu ũngĩtua kũrora ta rĩu nĩũkĩ hau ha gĩthomo rĩ nĩkĩo ona hatirĩ na mwĩhoko ta rĩu ũhoro wa capitation o ũguo ũrona aciari magĩkaya tondũ ta rĩu angĩkorwo ciana mwana abatiĩ kũheo ciringi 22,000 na ciringi igũrũ rĩ coke maheo 15,000 rĩ na ndĩraigua ũguo ndĩ handũ ndaikarĩte thĩ tondũ in the first 4 years ndarĩ board-inĩ ya cukuru ĩmwe kũrĩa gwitũ ya secondary school kũrĩa ciana ciakwa irathomaga. Ũkona headmaster na nĩwe manager wa cukuru nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ program ĩno mũrĩ haha ya irio rĩ no ndĩmuongereire twĩte aciari we wĩ representative wa kĩrathi kĩu gĩaku na aya angĩ twĩke budget tuone atĩrĩ no muongereire ciringi 1,000 ya program mbeca iria mũrĩhaga every term nĩgetha tũhote gũkaba kĩ deficit ĩrĩa ĩho. Tondũ ngwĩre ũhoro wa ma andũ hakinyĩte nginya supplier arĩa ma-supplyaga irio cukuru magoka makera mwarimũ okorwo ndũrandĩha niĩ ndikũrehe irio next week niĩ ndikũrehe apron cukuru tondũ ciana cingĩaga kũrĩa rĩ ĩtikorwo mekũgoma. Rĩu tũgaikara thĩ tũrĩ atongoria a PTA tũkona tuongerere kĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ rĩ nĩ capitation ĩtarakinya cukuru. Na mũtari wa mathabu wa thirikari mũthũrimi wa mathabu nĩ atwĩraga he handũ hena ihoro haha mbeca ici irathire cukuru ĩtarĩ ho cukuru cia maigĩrĩra cukuru cia maigĩrĩra. Rĩu ona marakara marĩa maingĩ ona andũ menamo rĩ me thirikari-inĩ rĩ tondũ ta rĩu ũngĩthikĩrĩria holistically mũkenya wothe nĩendete kũrĩha igoti wega biũ ona atarĩ na bunjo no thĩna nĩ rĩrĩ mbeca ici ciarĩhwo rĩ irathiĩ kũ. Nĩ harĩ nĩ Maina nĩgetha tũcoke tuoe breki tũthomerwo matemo ma mohoro rĩ nĩ harĩ na onjoria thoko-inĩ na inyuĩ mũkoragwo field ĩyo ya thoko na mũhutanĩtie na thoko na andũ a nduthi andũ a boda boda inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩ gĩtugĩ gĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na nĩ gwetanagwo mĩcemanio nĩ mũnini wa president hĩndĩ ĩyo ũrĩa rĩu nĩwe president kai na agĩthiũrũrũka nyamũ cietagwo charter cia county makaiguithanĩria na county kĩ kai andũ maheanaga kĩ mawoni marĩkũ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga ta president aigua rũthiomi rũrĩa andũ marauga haha tũrĩa hatĩke haha andũ a Nyamakima nĩ amwe merĩirwo kwĩrĩrwo no ũmũthĩ nĩ tũmarehaga haha na tũkaigua mũkayo ũrĩa menaguo. Inyuĩ nĩ mwakinyire handũ ta hau gwĩtwo andũ arĩa mũkoragwo mũkuruhanĩte na thoko na sacco? Nĩ twakuruhanirio na ũrĩa wĩ wa ma rĩ mĩario metha-inĩ yaragio mĩega mũno na mũndũ ũcio mũtarĩrie mũrĩ inyuothe hau na andũ arĩa ũka nao mũkona nĩma ũyũ rĩ ũyũ nĩwe ũgũhota gũtũ-deliver harĩa tũrĩ atũtware gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thaa ici na nĩ mũraigua makaya mothe ti atĩ no kũrĩa ndĩ bũrũri wothe wathiĩ handũ hothe andũ no gũkaya marakaya. Economic charter icio ciarĩ kuo na nĩ bũrũri twacionire all 47 counties ya bũrũri ũyũ no ngwĩciria maũndũ mau mothe mekĩrirwo bairũ-inĩ waingĩrwo obici rĩ makĩriganĩra. Thank you Bwana Maina. Njĩtĩkĩria ndagĩtarĩ Bwana CPA twambe tũhũmũke o hanini nĩgetha tũtemerwo matemo ma mohoro marĩa megũkorwo magĩtũkinyĩra wona cihanda thaa 7 Inoro mĩaraho tũgĩthomerwo nĩ Wawerũ wa Nyambura atũmenyithie ũrĩa gũikaire tũcoke tũcokererie nĩgetha tuoerere nawe mwaro hau hangĩ. Nĩ tabarĩra ya uge waku mwĩroreri tũthiĩte na mbere kũmũrĩka mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũhana. Nĩ tũracokereria. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho cũcũ gũtigwo atarĩ wũikaro gũgĩkwĩrwo mũriũ nĩendetie mũgũnda wake Ndumberi. LSK kũria DCI ĩtabanie ũthuthuria mũrikĩru igũrũ wa gĩkuũ kĩa wakiri Chalo Mbobu na Duncan Mbui gũthamĩra chama cha kazi thutha wa DCP kũmũcokera tigiti kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mbere ya rũgongo. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy smarter bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nobody worships quite like Africa. Mm. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Rĩrĩ rĩu nĩ ikereka rĩa gũtiriha, tũkĩnyitanĩra na ataramu tũrĩ nao gũkũ studio tũkĩmũrĩka thogora wa mũtũrĩre wathani-inĩ wa President William Ruto ũrĩa ũrahingia mĩaka 3 mweri ũyũ, ngwĩciria tariki 13, nĩ kuga nĩ mũthenya wa Jumamothi hau ũguo, kuma rĩrĩa president ehĩtithirio akĩanjĩrĩria gũtongoria bũrũri nĩ mĩaka 3. Rĩu tũramũrĩka thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa, na nĩ twaigua mũkayo kuma matũra matiganĩte. Hihi CPA Maruri, mbeca ici, ũrĩa ũrĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ bũrũri ti atĩ ndũrĩ na mbia, nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha mũndũ wa harĩa thĩ, mwonjoria ta Maina na onjoria acio twaigua magĩtwarĩria kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, Thĩka na matũra marĩa mangĩ, makorwo makĩigua kwĩna mbia mũhuko? Nĩ kaĩ he handũ ihihinyagwo ikaga kũmakinyĩra, kana ikaga gũkorwo ciĩ in circulation? Thank you, Helen. Ngwenda kwambĩrĩria harĩa ndagĩtarĩ atigĩire. Auga twĩna mawatho mega mũno no tũtihũthĩraga. Bũrũri ũyũ wa Kenya he plan yathondekirwo ĩrĩa tũmĩũĩ mũno ta Vision 2030. Twaragia ũhoro wa Vision 2030, yatigia mĩaka karũndũ ĩkinyanĩre, but Tano. Harĩa tũkinyanĩirie rĩ, tũngĩka a review twĩha on that Vision 2030. Koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ andũ moka mambagia kĩũndũ kĩngĩ, na tũngĩrora from a corporate world, kambuni cikoragwo na strategic plan. Strategic plan ya bũrũri ũyũ witũ nĩ Vision 2030. He maũndũ marĩa yeranĩire, hena ngirimiti iria Gathoni ekũgwetete tũcainanĩire, hena sustainable development goals ciĩho, maũndũ macio mothe meho. Koguo o thirikari yoka yagĩrĩirwo ĩgĩrehe model ĩrĩa marenda gũtũtwara nayo. Rĩu thaa ici twĩna better, twarĩ na top big four Big agenda four, ĩĩ. ciothe ciarainaga to the strategic plan, na nĩyo Vision 2030. Koguo korwo no tũrũmĩrĩre mũbango ũcio rĩ, maũndũ mau tũrauga matingĩkorwo ho, tondũ mũndũ wothe nĩ egũkorwo akĩrora harĩa tũthiĩte ta bũrũri. The other thing that ndagĩtarĩ agwetire nĩ ũhoro wa the CIDP, o county o county. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũngĩ twĩnaguo. O governor oka arenda maũndũ make, but the CIDP, governor aingĩra nĩ aingĩraga na akauga magathondeka CIDP, County Integrated Development Plan, ĩrĩa ĩkũ govern governor ũcio mĩaka 5, nake angĩbuatĩrĩra nĩ agĩa na plan ya ũrĩa bũrũri, county ĩyo ĩgũikara. Mau nĩ maũndũ meho na nĩ maũndũ ma kĩwatho, bata no gũbuatĩrĩrwo. Wanjũria kĩũria kĩega, nĩ atĩa kũngwĩkwo? Na mbere ya njoketie kĩu, nĩ ngwenda kũhe ndagĩtarĩ mwĩhoko ũhoro wa pending bills. Thirikari nĩ ĩrauma kuma gwĩ cash accounting to kĩrĩa twĩtaga accrual accounting. Koguo ona wehera wĩ governor, mathirĩ marĩa ũinkaĩte nĩ marĩkoragwo makĩrecognize mabuku-inĩ ma county, mabuku-inĩ mothe ma thirikari. Koguo thirikari in the process ya kwehera from cash accounting to accrual accounting. Koguo mathirĩ macio, ndagĩtarĩ no agĩe na mwĩhoko nĩ marĩkoragwo recognized mabuku-inĩ ma thirikari at all times, nĩgetha ciringi ĩkinyĩre Maina nawe na niĩ twĩ harĩa thĩ. He kĩndũ ndagĩtarĩ augire, auga about an enabling environment. Ũguo nĩguo Kibaki ekire, agĩtũma mbeca andũ menjie gwakwo. Korwo those pending bills no cianjie, no cirĩhwo, mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ wakire barabara, andũ acio a Thĩka mauga nguo matirendia. Koguo mũndũ wĩ kũu Thĩka wathondekaga barabara ndarĩhirwo, angĩrĩhwo no arĩhe aruti ake a wĩra, no arĩhe mũndũ wakombete handũ akombete thimiti, no arĩhe contractor wa subcontractĩte. Mbeca icio ikanjia kũ move around, so the trickle down ĩgathiĩ ĩthiĩte. He narrative ĩheanagwo, Harlon, wĩna ciringi ciakwa 100 na niĩ ndĩna cia Maina. Ingĩũka thaa ici ũke ũnjĩre ke ciringi ciaku 100 ndakũrĩha, ndikwenda thirĩ waku, na niĩ njĩre Maina, Maina, ke ciringi ciaku 100 niĩ ndikwenda thirĩ waku, nake Maina nake arĩa na 100 akwĩre ke 100 niĩ ndikwenda thirĩ waku, that 100 shillings yatũcoti ithuothe na 100 rĩauma wacokererwo. That is what we are looking forward to, mbeca cikinye kũrĩa thĩ, project iria cirũgamĩte cithiĩ na mbere, those bills cituĩke ciarĩhwo. Then the other thing nĩ tũnyihie mahoro macio tũraria ũhoro wamo. Maina nĩ agweta kĩndũ kĩgiĩ capitation. Cukuru ĩyo ĩ hau hanyu gĩcagi ĩngĩaga gũkinyĩrio mbeca cia capitation, mwarimũ ũcio agũraga matharũ he mũndũ ũkũrĩtie matharũ na O hau hau kĩanda. itũũra-inĩ. Mũndũ ũcio ũkũrĩtie matharũ kĩanda, nĩgetha makũre, aheaga anake a hau mbeca mahũre maĩ, agũraga fertilizer agrovet hau kĩanda. Koguo thirikari nĩ ĩtĩkĩre, thirikari basically is the biggest spender in the economy. Thirikari thaa ici ndĩrahũthĩra mbeca, mbeca ciothe irahũthĩka, 60% tugire cirarĩha interest, cirarĩha mathirĩ na kũu nja. So a lot of our money cirathiĩ na kũu nja. The other thing tugire, another principle of taxation nĩ productivity. Thirikari no ĩtĩkĩre gũkorwo ĩ productive, na gũtuĩka productive nĩ kũnyihia wastage. Thaa ici tũrarora tũkona katiba 2010 nĩ yatwehereirie assistant ministers, but marehetwo na njĩra ĩngĩ, ũkaigua nĩ economic advisors. Role ya cabinet secretary nĩ kũ advise president, so no ndangĩ advice nĩgetha adviceane. Exactly. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, cabinet secretaries othe maremetwo nĩ kũmũ advice, rĩu tũkagĩa na advice angĩ. Ũngĩrora report ya the Auditor General, mbeca iria irahũthĩrirwo nĩ advisors meika in the last one year, it is to the billions. Mbeca icio korwo no ciĩkĩrwo into the economy ũndũ ũngĩ-inĩ ũngĩ rĩ, okorwo nĩ cabinet secretary wa finance, wa trade, meke maũndũ marĩa magwo nĩ gwĩka rĩ, we don't need gĩtĩ gĩa kuria gũtuĩka nĩ gĩgwetherwo mũndũ ũngĩ as an economic advisor, tondũ gũkĩna maminista marĩa me wĩra-inĩ ũcio rĩ, marute wĩra wao. So kĩrĩa tũngiuga nĩ thirikari yambe yeherie wastages na ĩkinyie program, ciĩkwo program kũrĩa macinani. Then kĩndũ kĩngĩ ndagĩtarĩ arundire tu ngĩrĩkia nĩ kuga atĩ ithuĩ ta citizens no nginya tuoe civic duty, civic duty ya kũragia ciũria. Wona ũkauga kutoka kesho rĩ, kana gavana auga nĩ tũgũthondeka bara ĩno rĩ, akorio, is it in your plan? Tũgatiga kwĩrwo maũndũ, tũgacoka rũciũ tũgakora matiekirwo, tondũ maũndũ macio nĩmo maratũgia, tũgoka tũkerĩrwo athiĩ ũguo, ũndũ ũcio ũgathiĩrwo hau. Thank you. Thengio, thengio, thengio muno. Gathoni, njĩtĩkĩria njarie na Maina ndagĩka 1 nĩgetha nake akorwo agĩtiriha, nĩgetha twakũikĩria mwaro, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wothe. Maina, mwerekera rĩu nĩ ũrĩkũ kuma haha kana mĩaka ĩno 2 ĩtigarĩte, nĩgetha president acokie mwĩhoko ũrĩa andũ marĩ naguo na acokererie wonjoria economy ya bũrũri harĩa yarĩ, hihi na gũkĩmĩagĩrithia, nĩkĩ na kĩ abatiĩ kũrora? mĩaka-inĩ ĩno ĩrĩ na ndagĩka ĩmwe? Nĩ arore mũkayo wa mũkenya wothe, tondũ ngwĩciria harĩa arĩ nĩ araigua mũkayo wa mũkenya wothe harĩa arĩ. Okorwo nĩ onjoria othe nĩ marakaya matirĩ na mbe, rĩu amenye ũrĩa mbeca cikũingĩra circulation-inĩ nĩgetha ĩhote gũkĩria wonjoria. He kiugo ingiuga atĩrĩrĩ, he mũthomi ũmwe augire atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa andũ nĩo meciragia, gĩcunjĩ kĩa 3% meciragia nĩ meciragia, gĩcunjĩ kĩa 55 rĩ maugaga kaba makue handũ ha ha gwĩciria. Ũguo nĩ kuga atĩa? Rĩu tũrĩ a Kenya rĩ, handũ ha tũkorwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa 2% rĩ arĩa meciragia rĩ, tũthiĩ tũke gĩcunjĩ kĩa 95% arĩa meciragia, tondũ harĩa tũrĩ thaa ici mũkayo ũcio wothe, na nĩ mwaigua andũ othe nginya kuma Kĩrĩnyaga, Thĩka, kũrĩa Moro marauga thirikari ndĩraruta wĩra. Na tondũ rĩu twatigia mĩaka 2 rĩ, tũtikĩmere atĩrĩrĩ, Harũni, okorwo thirikari ndĩrakĩruta wĩra rĩ, na tũmeheaga mandate ya mĩaka igana? 5. Makĩoe kura anake especially arĩa maumĩraga bara, andũ moe kura nĩgetha rĩu ũka exercise kĩ democratic right. Democratic right yaku ya gwĩka, ya gũthura thirikari ĩgwĩka atĩa. Okorwo ndĩrakĩruta wĩra rĩ, tũgakĩmũrutĩra kĩ irebe-inĩ? Thank you. Na ũnjĩtĩkĩrie tu heane pole kwĩ bamĩrĩ yakwa. My wife athire gũthika cousin yake mwena wa Naikuru. Okay, poleni. Na tuma tũthi nake, ndauga njũke nyambe tũkĩhĩte bũrũri ndũgakĩiname, tũkĩheane ũhoro kĩ nĩguo ũrĩa kũhana bũrũri-inĩ na itũra ritũ rĩa Ngogu. Ndĩmageithie othe, na he mũrata wakwa wĩtagwo Zede, onake ũretirwo ũretirwo. Nĩ ũguo bwana Maina, na ithuĩ tũtigekĩre Ndĩmeane pole mũno. Na ithuĩ wathani witũ wa mathaa 2 gũkũ rĩ, tũtikorio kĩũria. Thank you mũno, Gathani. Gathani, rĩu ndĩrenda gũkũnengera mwaro. Ithuĩ nĩ twatiriha mwena ũyũ tũrĩ na Simon Maina Muya, chairman wa onjoria kana sacco, chairman wa sacco ya onjoria kũrĩa thoko-inĩ ya Ngong'u, o hamwe na CPA Raphael Maruri, nĩ mũtaaramu wa mathabu. Na Gathoni, ngĩkũnengera mwaro ngwĩre niĩ ndĩramenyire nĩ gũthũku rĩrĩa ndĩronire cukuru, bathi ya cukuru wĩ kũrĩa Nyĩrĩ Kĩeni yatahwo nĩ ũndũ wa mathirĩ ma cukuru, na kanitha wĩ Gĩthũngũri Kĩambu naguo ũratahwo nĩ mathirĩ. Ndĩramenya nĩ kwanjia kũma. Gathoni. Thank you, Harun. Na reke tutirihe na ũhoro ũcio wa Dr. Juliet gũtũtarĩria. He hĩndĩ twakaĩte mũno president nĩ arathiĩ mũno thabarĩ irahũthĩra mamirioni ma mbeca, no tukĩrwo kĩrĩa arathiĩ gũtũmathĩra nĩ kĩnene gũkĩra mahũthĩro ma thabarĩ yake. Ngirimiti ici nĩ citeithagia? Thengiũ mũno, Gathoni. Nĩ ma president nĩ atũmathĩire mũno, na rĩrĩa athiĩ nja wa bũrũri acaina either cooperation agreement kana bilateral, macainaga na president wa bũrũri ũcio, arabu witness agakorwo nĩ president wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Kwoguo kaingĩ, tondũ Chamber of Commerce ĩkoragwo ĩhana thirikari, kwoguo nĩ tũrĩ president harĩa igũrũ na nĩ tũrĩ county chapters na the 47 counties, na o county nĩ ĩrĩ board na nĩ ĩrĩ structure nginya youth, atumia, persons with disability na sector leads. Ta rĩu kũrĩa Kiambu ngoragwo ndĩ sector lead wa trade and investment. Rĩu sector lead nĩ ta minister. So structure ya chamber nĩ very clear, no menye chamber wĩra wayo nĩ private sector development. Koguo thaa ici no ngwĩre kũrĩa chamber twĩna ngirimiti 80, na ũrĩa tũreka nĩ gũci unpack, na nĩ tũgũkorwo na conference nene mũno ya andũ mamenye, na tũcoke tũtware partnerships icio kũrĩa county-inĩ. The latest, hĩndĩ ĩno president ararĩ China, like last month or the other month, kwĩ ngirimiti yandĩkanĩirwo nene mũno ĩretwo Kenya China na ĩka extend to the larger Asia Trade and Investment Promotion Initiative. Nĩ tũragĩire na bahati Kiambu, tondũ chairman witũ wĩtagwo Richard Ndung'u nĩwe ũracagũrirwo nĩ president wa chamber gũkorwo e chairman wa initiative ĩyo, na ĩrarora China na the larger Asia. Na niĩ ngakorwo ndĩ coordinator wa program ĩyo at national level. Koguo nĩ mũgũtuona mũno. Na kĩrĩa tũngĩenda mũno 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 in terms of rĩu kũhotithia ngirimiti icio kũruta wĩra, nĩ thirikari to review nayo the PPP, Private Public Partnership Act. Nĩ ĩrekĩtwo review 2021, no bado ĩna tũmathĩna. Ta rĩu okorwo nĩ wonire Adani ĩgĩikio nja rĩ, Adani ndĩarĩ njũru. Yarĩ PPP, no ĩgathondekerwo hena watho ũrekĩrirwo ũtarĩ clear, ũretwo privately secured, nĩ ngũririkana, nĩ ndora, but it is a private entity secured for a special project. Ĩyo rĩu nĩyo ĩramendirwo thĩinĩ wa watho nĩguo hatigakorwo hena thĩna wa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo direct sourcing, tondũ watho wa procurement nĩ ũgĩkoragwo ũreganĩte na direct sourcing, atĩ ndingĩũka njuge, "Gathoni, we nĩwe tũgũkũhe wĩra tondũ nĩ watwĩra nĩ ũrutaga wĩra ũyũ." No mũhaka competitive bidding. So nĩ twanjĩtie conversation ona ministry ya National Treasury 2 or 3 weeks ago. Nĩ rarĩ na kĩũngano kĩnene mũno Serena, na nĩ twathiĩte ta chamber, na agenda yarĩ kũ discuss private public partnerships. So thaa ici iria tũĩ nĩ cia expressway cia mabirioni, no ithuĩ chamber tũrenda tũ champion kũrĩa macinani, tũraciĩta last mile private public partnerships. Na cianjia ciekĩrwo watho-inĩ rĩ, makaya maya mena arĩmi na onjoria rĩ, nĩ magũthira, tondũ nĩ tũkũmetĩkĩria okorwo mũndũ ena cold storage akamĩiga hau thoko-inĩ, okorwo mũndũ ena equipment ya gwĩka value addition ĩ nĩguo food waste ndĩgakorwo kuo. Then we are going to make it enabling. So ndĩrenda kũ invite media na andũ othe a Kenya twarie ũhoro wa private public partnerships wega, nĩguo tũhote ngirimiti icio mũnene wa bũrũri ekĩte, tondũ nĩma ndĩrakwĩra nĩ cia mabirioni ma mbia. Na ici 40, Juliet, tũngĩgacikinyanĩria nĩ ũndũ tũkũigua effect yaguo tuge ta Kabisa. Mwaka ũyũ ũtanathira? Nĩ ũndũ mũkũigua, tondũ rĩu ona chamber nĩ wamenya ĩkoragwo ĩkoretwo ĩkirĩte mũno. Ona ti andũ aingĩ moĩ ũhoro wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry, but twĩna president mwega mũno wĩtagwo Dr. Eric Ruto, very vibrant, and gũtirĩ county atathiĩte agaikara thĩ na gavana, gũtirĩ ministry atacainĩte na mawaziri ngirimiti cia kũruta wĩra. So tũreka kĩndũ gĩtagwo institutional strengthening. Na thaa ici twĩna program, na nĩ ngwenda ũrĩtwĩta atumia a chamber, tũramĩta From Grassroots to Greatness, na nĩ economic empowerment proper. Na Ĩtahana ĩno ya Maina ya kũheo mboco? In fact, ĩyo ya mboco nĩyo ĩratũmire whole yanga ya rising us, tondũ nĩ tũkiuge deputy president nĩ aragĩka wega, tondũ nĩ aragĩthiũrũrũka andũ na andũ na maramũiyũkia. Tene matiramũiyũkagia, na no rĩu marakinya handũ ũkona marasafirisha the same people. Ta rĩu moka Kiambu, ũkona andũ arĩa monete wonete Thĩka nĩo me Kĩambaa, nĩo magasafirishwo makaheo mbeca icio. Ũkona kwĩ andũ mararĩra makauga atĩ twereirwo mbia na tũtirĩ tũraneo. Nĩ maranjirie atĩ anga kũheana nduthi. Nĩ tuonire gwitũ Rũirũ, nĩ nyumĩte Rũirũ, nĩ tuonire nginya andũ magĩũka kũiya nduthi icio na tũ power. So it is very chaotic. So nĩ tũrenda kũ advise wabici ĩyo ya president on economic empowerment na livelihood, na ĩyo ya deputy president acenjie model ĩyo na eherie wanasiasa, tondũ rĩu mara take advantage magathiĩ kũ paralyze community, na ti wega. We don't need gũtinda tũkĩririkanio o mũthenya atĩ anga nĩ one term kana nĩ two term. Akenya nĩ anogu, koguo mahe aruti a biacara nafasi gwĩka biacara. 2027 magoka gwĩka ũguo. Koguo matige in fact the desire ya society ni deputy president tu nĩ ateithĩrĩrie president wĩra wake. Ngirimiti icio 80 nĩ component ĩrĩa nene nĩ ya thirikari. I wish deputy president no arute wĩra ũcio handũ ha kũrũra. Thank you. Tondũ andũ nĩ marathũkia kĩndũ kĩega. Thank you mũno, thank you mũno Dr. Juliet Kimemia, wakĩigua nĩ agĩtarĩria wega nginyagia ngwatanĩro ĩyo ya KNCCI wĩra ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũruta ya gũtigĩrĩra atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ wakorwo ũkĩhanda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngũcokeria ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya uge waku. Niĩ ndirĩ na mangĩ ma kuongerera, ngwendithĩrie mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Njihia. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. KCSE graduate, want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Today is a good day. Mwigangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũre kuma India, son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl, tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ oguo guo guo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya, kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Cũcũ gũtigwo atarĩ ũikaro gũgĩkwĩrwo mũriũ nĩendetie mũgũnda wake Ndumberi. Tukufika tutapata mtu ameshika tu steering, mtu ako smart, anatoka job, amefanya nini? Amekaa ameenda. LSK kũria DCI tabania ũthuthuria mũrikĩru igũrũ wa gĩkuũ kĩa wakiri Chalo Mbobu. Nĩ twathĩnĩka thikũ nyingĩ mũno na gũkorwo tũtiretĩkĩrwo tũthure mũtongoria ũrĩa tũrenda na tũrareterwo mũtongoria ũrĩa mũndũ eciririe nĩ ũmwagĩrĩire. Na Duncan Mbui gũthamĩra chama cha kazi thutha wa DCP kũmũcokera tigiti kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mbere ya rũgongo. Kuma Kasarani ya Warubaga nginya Kasarani ya gũkũ Nairobi, Magogo nginya Ol Magogo, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inoro TV. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho mũthenya wa gatano kana gatatũ kũringana na kũrĩa wathomeire thikũ ciaku cia kiumia, tarĩki 10 mweri wa 9. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kĩama kĩa mawakiri LSK rĩu kĩrenda rũhonge rwa DCI rũtabanie ũthuthuria mũrikĩru igũrũ rĩa njũragano ya wakiri Chalo Mbobu ũrĩa ũroragirwo barabara-inĩ ya Magadi Karen gũkũ Nairobi. Kũrerĩkana Mbobu aroragirwo nĩ mũndũ ũrarĩ na nduthi thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na aracoka arethara. Wakiri Matthew Chalo Mbobu araumĩte wĩra hwaĩ-inĩ wa tarĩki 9 o ta mũtugo wake inũka na arahũthagĩra barabara ya Magadi kaunti-inĩ ya Nairobi erekeire Karen. Kĩrĩa ataramenyaga nĩ atĩ kũrĩ na ekinaĩ maramuohetie nĩguo mamũrage. Kũrerĩkana ekinaĩ acio erĩ mararĩ na nduthi, na rĩrĩa wakiri Mbobu aratwarithagia ngari yake mũhatĩkano-inĩ wa barabara mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũrĩa ũrakuĩtwo nĩ nduthi arauma na aramũratha rithathi ya mũtwe. Nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa twa kama fire burst, lakini nikasikia kama fire burst ya pikipiki kwa sababu ni njia inapitika. After kusikia hiyo fire burst, nikasikia nduru watu wanapiga. Nikaambia wenye tulikuwa na watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Kukuja hivi tunaona watu wanatoka kwa magari wakiteremka hapo. Tukakuja na watu hata wa maua mbio. Kufika pale hiyo gari nayo ilikuwa imegonga Nisani. Sasa mama walikuwa kwa hiyo Nisani, tukawauliza ni nini, wakasema wameua mtu hapa na wao watu wametoroka na pikipiki wameenda. Wale wamama wakakuwa wanalia pale. Thutha wake kuhurwo rithathi ya mutwe arakuire hau hau. Uguo ngari iria aratwarithagia iraringa ngari ya ukui ya muingi iria irari mbere yake. Tukaangalia tukaona huyu mtu amekufa. Wale wamama wakashtuka wakapanda nini wakaenda, sababu hiyo gari ilikuwa tayari imeshagongwa na nyuma. Ndio sasa tukakaa, ndio jamu ikakuwa mingi. Sasa tukaona mapolisi wakaanza kukuja kwa dakika tu. Aria maratabanirie njuragano iyo marahuthirire muhatikano wa ngari niguo mahote gwithara, na nikio marahuthirire nduthi niguo hakorwo na uhuthu wa kura na gukirania barabara. Wenye walikuwa kwa gari wanasema walikuwa watu wawili. Wakati alishoot alikimbia tu na kukalia yenye ilikuwa tayari pale juu. Hivyo ndio waliona. Wakati walipiga kelele wakitoka kwa gari waenda wakishika hiyo mtu, huyo mtu alikalia tu pikipiki na kuenda. Na wale wa juu wakajaribu kutoka kwa magari huko juu, tayari pikipiki imeshakata mbio. Kwa sababu pande ya kwenda Rongai tulikuwa na jamu kubwa, lakini pande nyingine hatukuwa na jamu. Wakiri Mbobu akoretwo na ugi wa watho wa miaka 29 na arari murutani wa githomo kia watho University-ini ya Nairobi. Ari chairman wa kamiti ya mwanya ya guthikiriria macira ma ciama cia uteti. Sasa ndio tukaenda tuende tuone, kwa sababu kumejazana. Tukufika tutapata mtu ameshika tu steering, mtu ako smart, anatoka job, amefanya nini? Amekaa ameenda. Kiama kia mawakiri LSK nĩ gĩkũmithĩtie njũragano ĩyo na kũria rũhonge rwa DCI rũtabanie ũthuthuria mũrikĩru na wa naihenya nĩguo mawakiri macokwo nĩ ũhoreru, tondũ gũkinya rĩu gũtirĩ kũramenyeka kĩrĩa kĩratũmire wakiri ũcio oragwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩcimu Joseph e harĩa gĩko kĩu kĩrahanĩkĩire, na nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mbere ya rũgongo na kĩama kĩa DCP Duncan Mbui nĩ athamĩire kĩama-inĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Moses Kuria gĩa Chama cha Kazi. Akĩnyitwo guoko nĩ Moses Kuria, Mbui augĩte atĩ arĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na rĩtana rĩao kũrĩ aikia a kura nĩ ĩ mbere. Waithira Duati wa Mwangi ena ũhoro makĩria. Thikũ nini thutha wa njikĩkanio kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Meru, rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩamũkĩrĩte igũtha rĩngĩ thutha wa Duncan Mbui, mũteti kaunti-inĩ ya Embu kwĩyeheria kĩama-inĩ gĩkĩ na kũheana mwerekera wake wa gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama gĩa Chama cha Kazi. Akiaria thoko-inĩ ya Iciara atongoretio nĩ Moses Kuria, Mbui orotete kĩama kĩa DCP nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ mageria ma kũraga njata yake ya ũteti na kwaga waragania. No nginya twĩrane uma nĩ twathĩnĩka thikũ nyingĩ mũno na gũkorwo tũtiretĩkĩrwo tũthure mũtongoria ũrĩa tũrenda, na tũrareterwo mũtongoria ũrĩa mũndũ eciririe nĩ mwagĩrĩire. Lakini we no wĩce mũtongoria ũrĩa ũngĩthura maũndũ marĩa angĩka, lakini kwĩna andũ mekarĩte mũkawa Nairobi, mekarĩte vandũ vengĩ makabanga we ndwĩciragia nĩo magakũthuragĩra mũtongoria. Is it fair? Mĩario ĩno ĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ Moses Kuria, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ mũingĩ ũbatiĩ gũthurana na ũgĩ hatarĩ kũrora kĩama, mĩario kana kũrĩa mũtongoria aumĩte. We are saying ĩ mbere, mbere first, not clans first, not parties first, not slogans first, not money first, not mirengos, not all those things. Mbere first. This election must be about the people of Mbere and their rightful share of development. It cannot be about all other things, must be secondary to that consideration. It's not about Kivoi, it's not about Moses Kuria, it's not about Chama cha Kazi, it's not about DCP and all other parties. It's about the interests of Mbere people. Ona kũrĩ ũguo, augĩte itemi rĩake nĩ kũrirũkia njata ya Mbui nĩguo athukĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa Mbere. I am very, very sympathetic to members of parliament and their role in development. You saw the other day I stood my position in CDF, which I stand by CDF, yeah, because I believe that CDF is a very good fund. It has got no operational costs. We don't buy vehicles and everything. So well managed, which is what I want to guide Mheshimiwa Mbui. We are able to do something for people of Mbeere North. Maya marahanika rĩrĩa atongoria angĩ mwena ũyũ mehĩtĩte kũrũgama na kĩama kĩa DCP ona gĩatũngio makũmbĩ mĩena yothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Tũgĩcoka ikinya rĩmwe thutha, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa gĩkuũ kĩa wakiri Matthew Chalo Mbobu ũrĩa ũroragirwo hwaĩ nĩ andũ mararĩ na nduthi barabara-inĩ ya Magadi akĩinũka mwena wa Rongai. Mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Gĩcimũ nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno, tũnyitanĩre nake ihinda-inĩ rĩrĩ atũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahana makĩria harĩa ngero ĩyo ĩrahanĩkĩire. Thengio muno wa weru wa Nyambura wi mwena ucio ungi wa studio twi barabara-ini ya Magadi haria giko kia magigi kirahanikire hwaĩ wa muthenya wa ira thutha wa wakiri Matthew Chalo Bobu gukorwo akiuragwo ni mikora iri irethaite na mucinga ikihuthira bikibiki. Na haha turugamite ni githioro gia barabara ino ya Magadi haria giko giki kirahanikire hwaĩ wa muthenya wa ira. O ta uria urona ni handu hakoragwo na jamu ya ngari nyingĩ mũno. Thaa ici nĩ thaa 7 na kũrĩ ona jamu, koguo mathaa ma hwaĩ-inĩ akĩinũka hararĩ na jamu nene, na nĩ ũndũ wa barabara ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo, koguo mĩkora ĩrona yoere mweke ũyũ haha ũguo ta ũrĩa ũrona mĩkanda ĩno yohereirio nĩ maabitha a borithi arĩa marathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria, tondũ nĩ makinya manini kuma harĩa aragũthĩirwo arahũrĩirwo rithathi arĩ thĩinĩ wa ngari yake. Mĩkora ĩyo ĩracoka ĩrora itũra rĩrĩ gũtirĩ handũ hena nyũmba atĩ ĩkĩrĩ na CCTV kana handũ hena CCTV atĩ nĩ ũndũ mangĩronekire, na koguo mĩkora ĩno ĩrarĩ na mweke mwega mũno makĩria wa gũkĩhota kũra. Maabitha a borithi nĩ magĩtũmenyithĩtie nĩ megũkorwo magĩkinyia mwena ũyũ, nĩ marokĩte hwaĩ wa mũthenya wa ira thutha wa gĩko gĩkĩ kũhanĩka. Ona ũmũthĩ nĩ megũtũmenyithĩtie nĩ megũkorwo magĩcoka haha gũthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria wao makĩria mamenye nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ kana ndeto ĩno ĩrambĩrĩirie ha, na kũringana na riboti iria ciratukinyira ona gutuika no tugugithie na mbere tugicirumagirira ni ati mikora ĩno ĩrĩa ĩrarĩ na bikibiki ĩrakorirwo ĩkĩrũmanĩrĩra nake kuma o kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũratuĩka nĩ aragereire handũ car wash, kũratuĩka ĩrarũmanĩrĩra nake nginyagia haha, na nĩho aracemanirie na gĩkuũ gĩake. Ciũria nyingĩ cia nĩkĩ kĩrathire na mbere ũhoro wĩgiĩ wĩra wake kana nĩ ararutithanagia wĩra nao arĩ ta wakiri mũnene wa igoti tũgeru na ningĩ wakiri ũtĩĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tiwe wa mbere gũkorwo akĩũragwo na njĩra ĩno, nĩ tuonete andũ a gĩkĩro kĩa igũrũ ica ikuhĩ, nĩ tuonete nginyagia atongoria ateti onao magĩkora thĩinĩ wa mũtego ũyũ. Kwoguo twĩ haha thĩinĩ wa gĩthioro gĩkĩ barabara-inĩ ya Magadi, nĩ kilomita nini gũthiĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Rongai kũrĩa kũrerĩkana kana kũrĩa aragĩikaraga, kwoguo nĩ kũinũka arainũkaga, na no tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno yothe. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ haha, nĩ tũkwaranĩria na amwe ao magĩtũmenyithia ũrĩa kĩũndũ gĩkĩ kĩramakorire. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na andũ aya nĩgetha matũmenyithie nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ. Aingĩ ao marauga atĩ nĩ ũndũ ũramakorire na kĩmako, tondũ ona mũkĩra ũrĩa arĩa maraka barabara onao matũmenyithia atĩ nĩ ũndũ ũramakorire na kĩmako kĩnene. Kwoguo tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno, tũgweterera maabitha a borithi, nĩ tũgũkorwo ningĩ tũkĩrũmanĩrĩra na ũrĩa makinya make mothe thutha nginya akinya thĩinĩ wa gĩthioro gĩkĩ harĩa arakĩũragĩirwo. Wawerũ wa Nyambura macio nomo twĩ namo kwa ndagĩka ĩno, na ũkĩririkane no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia mwĩrori wa Inooro TV harĩa hothe akĩrĩ ndeto ĩno yothe rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo kũmenyekane nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ mũthenya wa ira, na akoraya kana hihi kũrĩ na hihi gacĩra karĩa gegũkorwo gakĩgererwo nĩgetha makorwo magĩikio ngono thutha ũcio tũkĩmenya gĩtũmi na nĩa me thutha wa ndeto ĩno yothe. Wawerũ mwena wa studio. Thengiũ mũno Gĩcimũ, we nĩwe maitho na matũ maitũ rũgano-inĩ rũu mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yũrĩtio ĩtigagĩrĩre nĩ yatũmĩra thukuru ciothe cia mũingĩ mbeca cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Seneta wa kaũntĩ ya Bungoma Wafula Wakoli nĩwe ũikĩtie ihoya rĩrĩ akiuga cukuru nyingĩ nĩ ciremetwo gũkinyanĩria mabataro macio nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa taurũ cia ũtheru na mĩtambo ya kompyuta kũrĩ cukuru cia kaũntĩ yake, Seneta Wakoli nĩ atetetie mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo harĩ ũramati wa akaunti cia cukuru mbere ya cukuru cihetwo mbeca icio. 30 computers, cables, servers. We as a leadership, we are gender sensitive, are cognizant of the fact that our young people must get quality education. And by that being frank with us, that is why through the Speaker and Huawei, we are able to donate 30 computers and all accessories that come with it, and 1,000 sanitary towels for the girl child. And as you all know, we are going towards exams. We need to prepare our children properly to enable them get the results they deserve. Kumekuwa na changamoto sana. Imegharimu shule hii wakati fulani kuomba shule jirani kompyuta zao ili tuweze kufanya mtihani huu. Mara nyingine tunatumia laptops ambazo ni za walimu waweze kuwapatia wanafunzi ili waweze kufanya somo hili. Na kwa sababu ya tunuku ambayo tumepata leo, tuna hakika ya kwamba watafanya mtihani wao wakiwa wametulia na matokeo yao yatakuwa mazuri. Abunge arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu no marathiĩ na mbere na mĩcemanio yao matũũra-inĩ makĩhũrĩra thirikari ndebe na kũhoya ũnyiti mbaru gũkũ magĩtarĩria mũingĩ mawega ma gũkorwo marĩ thĩinĩ wa thirikari. Abunge aya marehete hamwe atongoria a matũũra na aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Muya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa hĩndĩ ya kũhingũra irathi njerũ iria ciakĩtwo na kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Abunge Alice Ng'ang'a wa Thika, John Njuguna wa Njikũ wa Kiambaa, George Kariũki GK wa Ndia na Maina Karobia mũmbunge wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Afrika magomithanĩtie aciari na mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa cukuru-inĩ wa mũthingi wa Muya Ndenderũ kũmatarĩria mawega ma gũkorwo thirikari-inĩ. Ĩrĩa twaigirwo tũigĩtwo nĩ arĩa matũtongoretie Jomo Kenyatta, Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta, ndebo ya igũrũ ũguo tũrenda ningĩ rĩu gũcoka gũikũrũkia thĩ. Hĩndĩ ũrera mũndũ atĩ arĩa matathuranire nĩo mamĩingĩrĩte mũno, atĩ arĩa mathuranire atĩ meingate Kawanjikũ akae ndani ndani. Jambo. Kũringana na mũmbunge George Kariũki GK wa Ndia, orĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩa bũrũri kwaga gũtirika thirikari ĩndĩ mamenyite mbaru nĩguo ĩhote kũrĩkĩrĩria gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte. Barabara icio ciyũrĩte gũkũ Kiambu, na ciĩ Murang'a na ciĩ Nyandarũa. Barabara icio William Ruto akĩoya thirikari ciothe nĩ ciakwamĩte, no ũmũthĩ barabara icio ciothe contractor nĩ macokete site, na arĩa matacokete nĩ kwĩharĩria mareharĩria gũcoka. Maina Karobia agĩtandamũra tabarĩra iria ciĩkĩtwo nĩ thirikari na iria ibangĩtwo gũtwarithio na mbere, akĩũria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kwaga kũũmia ngoro ciao na kũiyũkia ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Huko Kiambaa tunataka hii, tunataka hii soko, tunataka hii project. So rekai ndĩmwĩre, ndĩmũtikwenda Kiambaa ĩgacoka metha-inĩ ya gĩbũrũri ta hingo ya Karume. Cukuru ũyũ wa Muya Ndenderũ ũhetwo ũthiũ mwerũ na gwakĩrwo irathi njerũ kuma kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF ya Kiambaa. Mũmbunge John Njuguna akiuga tabarĩra ingĩ ta ici no igũthiĩ na mbere gũkinyĩrio mũingĩ. Lakini kwa wakati huu sisi tumeamua tushikilie serikali tupate maendeleo, and we are calling the politics of development. Because politics of mere words, hiyo wakati imepitwa na wakati. Abunge aya makoretwo makĩgomithania mũingĩ na atongoria a matũũra na gũtabania mĩcemanio matũũra-inĩ, rĩtana rĩao arĩ kũhuhĩra thirikari coro makĩendekithia mũingĩ kũnyita mbaru President William Ruto na gũkamũhe mweke ũngĩ wa gwathana itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Kwa hivyo hatuungi mkono mtu yeyote anapiga siasa ya kuharibu mpangilio wa NGCDF. Tunataka NGCDF iendelee. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndenderũ, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aikari a gĩcagi kĩa Mwatũ Kasarani wodi-inĩ ya Warubaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo maroiga atĩ nĩ matiganĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru makĩnyitĩrĩra atĩ matikoretwo makĩamũkĩra motungata ma bata na gũthondekerwo barabara cia mwena ũcio. Aikari aya matarĩirie ona thengia wao gũkorwo magĩthurana makoretwo magĩtiganĩrio nĩ atongoria ao arĩa macokaga kũmona rĩngĩ hĩndĩ ya kambĩini ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Aikari a gĩcagi gĩkĩ kĩa Mwatũ Elbagon macakaĩte gũkorwo matiganĩirio nĩ atongoria a mwena ũyũ arĩa maugĩte tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere citikoretwo ikĩmakinyĩra. Ta ũyũ ndũrutaga wĩra wĩna ihinda iraihu mũno kuma wathũka ndũrĩ wathondekwo. Bara ĩno itũ kwaura gũkũ tũtiendagia no kũhinga tũhingaga tũthiĩ mũciĩ tondũ mabara maya rĩ haha nĩ ta rũĩ. Thoko ĩno twarĩmĩirwo tũgĩcoka tũgĩtigwo ũguo na tĩri mũtheri. Wa mbere nginya tawa witũ ta mĩaka ĩrĩ nĩ wathũkire ũkĩhora tũinũkaga gũkũ na nduma na ta ithuĩ atumia tũkiuma gũkũ thoko ihinda rĩa thaa 1 kana thaa 2 tũtihotaga kũinũka nĩ ũndũ wa nduma ĩyo na arebi. Reke thirikari itũ tũririkane tũthondekere tawa ũyũ ona barabara ĩno ona kwaura tondũ ndũra ĩrĩa ĩkoragwo bara-inĩ ĩno ona biacara kũiga mahingaga biacara nĩ tondũ bara cikoragwo ciĩ thũku mũno makĩria. Andũ acio a thirikari ĩyo ya UDA kwanza nĩ matũrakarĩtie tondu bara iria twakĩirwo gũkũ ai ona kaba citangĩarĩmirwo oi ona kaba ũrĩa ciarĩ. Oho nĩ matetetie wagi wa matawa ma kũmũrĩka itũra rĩu mathaa-inĩ ma ũtukũ arĩa ona ahũri a biacara makoretwo makĩhinga biacara ciao tene kumana na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ aici mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gĩtawa kĩ haha nĩ kĩahorire tũtionaga mũndũ wa gũtũcokeria. Thaa 1 ndũngĩinũka ĩ ndũngĩinũka thaa 1 haha no ũinũkire tene na ũgathiĩ na gatoci rĩu gakwa thaa ici ke mũhuko gaka nĩ ũndũ wa matawa gũkũ gũtirĩ matawa na gũtirĩ security tondũ tawa ũyũ twathondekeirwo nyingĩ ũgatuĩka wa kũhora rĩu tũkĩinũka tũkĩhinga mawĩra maitũ gũkũ ũguo nĩ tũnyitirwo gabeca karĩa tũthũkũmire nĩ tũtunyirwo tũgacoka ũthi. Nao ahũri a biacara arĩa marutaga wĩra wa thoko maugĩte matikoretwo na handũ hega ha kwenderia indo ciao makiuga makoretwo makĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara makĩenda makorwo magĩakĩrwo shedi cia kwĩgita mbura na riũa mathaa-inĩ ma mũthenya. No twende ona thirikari ĩtuonere handũ matwakĩre ona at least jengo tu ya kujificha mvua na jua. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmaririkana na kũmahingĩria marĩa mothe makorirwo makĩmerĩra hĩndĩ ya kambĩini nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao wega ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mwatũ Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. President William Ruto nĩ amũkĩrĩte mabarothi kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte thingira-inĩ wa iregi. Mabarothi aya nĩ a kuma mabũrũri ta Algeria, Hungary, Norway, Ukraine, Mexico, Misri, Slovenia na Uzbekistan. President Ruto augĩte atĩ nĩ megũkorwo marĩ ũteithio mũnene makĩria hoka nĩ gũkũria ndũgũ na mabũrũri macio na maũndũ matiganĩte megiĩ wonjoria na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte gatagatĩ ga Kenya namo. Thaa 7 ihĩtũkĩtie ndagĩka 21. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri na thĩ ng'ima ĩrathiĩ na mbere ĩkĩgariũraga. Tũkwamba gũikĩria na ndũgathiĩ na haraya tondũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriega njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kwĩgwatĩra skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ star 812 star 789 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Na kaingĩ nĩgetha mũndũ ecirie kũruta muoyo rĩ, akoragwo akinyĩte kĩndũ twĩtaga ta cliff. Akinya haha ta akaigua ta kwĩikia. Atumia arĩa aingĩ nĩo meciragia kwĩruta muoyo, no andũ arĩa merutaga muoyo mũno nĩ arũme. Arũme aingĩ nĩ merutaga muoyo gũkĩra atumia, tondũ mũtumia nĩ akĩgĩa na tũmathĩna tũingĩ tũguo aiga, rĩngĩ nĩ atigwo nĩ mũndũ endete, na nĩ atigĩrwo ciana, kana nĩ aigua na tũmaũndũ tũramathumbũra. No rĩu arũme nĩ merutaga muoyo makĩria ya atumia, na kwaca ũguo aiga andũ aya nini. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Andũ matanyihĩire atandatũ nĩ makuĩte kumana na tharĩkĩra ya bomu mũciĩ-inĩ mũnene wa Doha bũrũri-inĩ wa Qatar. Itharĩkĩra rĩrĩ rĩrarongoreirie kũraga atongoria a gĩkundi kĩa mbirarũ kĩa Hamas. Atongoria matiganĩte a kĩmabũrũri magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Mohamed Ali Yusuf nĩ makũmithĩtie ikinya rĩa Israel rĩa gũtabania tharĩkĩra ĩyo kũrĩ bũrũri wa Qatar, makiuga atĩ tharĩkĩra ĩyo nĩ yagararĩte ũiguithanio wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN, na mongereire atĩ Qatar ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũiguithanio wa thayũ mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu. Ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Murang'a ugĩte atĩ nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia itanya rĩa waki wa wabici kĩharo-inĩ gĩa Kĩmomori Keno kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, igoti rĩa Keno rĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩratanya kũhanda cira ũcio onarĩo rĩtanyĩtwo gwakwo kĩharo-inĩ kĩu amu kwa ihinda rĩrĩ rĩkoragwo handũ ha kũnyitĩrĩra. Francis Gacheru ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Murang'a aratetia rĩciria rĩa thirikari nene na kĩgĩna kĩa NGCDF Maragwa rĩa kwenda kũnina kĩharo kĩu na njĩra ya kũrũgamia mĩako ta gĩceceni kĩa macini cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩyo ICT Hub. Igoti rĩa Keno, wabici cia IEBC gatagatĩ ka wabici ingĩ cia thirikari, ũndũ ũrĩa agwetete ta kĩama kĩa ODM matigwĩtĩkĩra ũkinyanĩre amu nĩ kwagarara ihoto cia athaki na nginyagia ciana arĩa makoretwo magĩthakĩra kuo. Nĩ twagĩrĩire na academy ya gũthomithagia twana tũtũ nĩ ũhoro ũkoniĩ talents ta tuma ciana cia below 13 years na tũkaigua tũtingĩhota na tũtingĩtĩkĩra kũrekereria kĩharo gĩkĩ gĩthamio haha gĩtwarwo kũndũ kũngĩ. Na arĩa concerned, the national government, the county government, the board ĩrĩa yatongoria municipality ya Keno, please mũtigetĩkĩre tũkinye handũ twĩgucania. Twĩna andũ aitũ maraikara gũkũ hakuhĩ ũtukũ mũgima na mũthenya matarĩ mũndũ ũramahe irio matarĩ mũndũ ũramahe kĩ makĩgitĩra kĩharo gĩkĩ. Maheanĩte kĩwanja gĩkĩ kĩa gũcemanagia arĩa mena maũndũ mao, koguo gũtirĩ hĩndĩ kaigĩtwo nĩ thirikari. Keno ndĩrĩ yakorwo ĩna planning ya urban planning. Rĩu makĩũria bodi ya ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Keno kũgitĩra kĩharo kĩu amu ona icigo iria ingĩ bũrũri-inĩ nĩ ikoragwo na iharo gatagatĩ wa taũni ciacio. Ta rĩu rĩrĩa ithuĩ ayuthi tũtegũkorwo mũndũ orũra aga wĩra nĩ ũkaga agakorwo akĩhorereria meciria make gũkũ, so no twende reso ta kũndũ andũ mangĩkorwo makĩhurũka na kũndũ andũ mangĩkorwo magĩũka gũkorwo magĩka atĩ kĩrĩa taranda ciao. Nĩ tũramera kĩrĩa kĩngĩ marenda gwĩka, twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno kuma haha ta kilomita 1.5 nĩ tũrĩ na mũgũnda wĩ hau mũiganu harĩa assistant county commissioner wabici ciake irĩ, na hena mũgũnda thirikari ĩngĩoya na ĩke ũkũria ũrĩa ĩkwenda gwĩka hau. Anake aya nini especially aya a primary school mangĩre gũitha rĩrĩ aingĩ ao mangĩre gũkũ na mangĩre na kũu ndemu-inĩ, aingĩ mangĩre na gũkũ taũni, na wa mbere no nĩ taũni, koguo tũmanyitĩte tũkamarehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ twagĩire na idea ĩyo na tũkĩona nĩ tũrateithia aciari mũno, koguo tũkiuga ũguo nĩ kĩrona nginya community nĩ ĩratũ support mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Arĩa marĩ anini a magavana kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Embu na Murang'a nĩ marateta nĩ kũhinyĩrĩrio kwa anini a magavana kaunti-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magavana na gũkorwo matarĩ na uge harĩ ũtongoria wa thirikari cia kaunti. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ndagĩtarĩ Julius Njiri ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maugĩte watho nĩ wagĩrĩire gũcenjio nĩguo ũhe anini a magavana mahinya kuona mathuragwo hamwe na magavana. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. He was a generous contributor. Rĩrĩ anini a magavana bũrũri-inĩ matakoretwo na uge harĩ wathani wa kaunti ciao na amwe gũkoragwo magĩkayaga kumana na kũhinyĩrĩrio nĩ magavana, rĩu nĩ mendekithĩtie watho ũcenjio na kũmahe uge ũtongoria-inĩ wa kaunti ciao. He has run his race with faith. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga Julius Njiri itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki, atongoria aya nĩ matarĩirie ũrĩa mahinyagĩrĩrio marĩ wabici-inĩ. Akanjĩra ndaramenya ũrĩa egwĩka, ngamwĩra niĩ ngari yakwa ya thirikari ndĩramĩgũrĩte kĩandarũa, ndĩrahumbĩra gwakwa nja magoka kũiyĩra ndauma wabici. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Embu Dorothy Nditi akiuga atĩ anini a magavana makoretwo makĩruta wĩra kũgerera tha cia gavana na amwe ao marĩ wabici-inĩ hatarĩ ũigĩrĩrĩku ũrĩa makoragwo mahetwo. I think Embu County is one of the counties that made people to understand devolution. Hiyo moto ambayo His Excellency DG Murang'a is talking about, I faced it face to face. Anini a magavana tene nĩ maheanĩte mũhiano na kĩrĩro kĩa mũnini wa gavana wa kaunti ya Laikipia na ũrĩa maugĩte atĩ watho nĩ wagĩrĩire gũcenjio na kũmahe mahinya thirikari-inĩ cia kaunti. Whereby the Constitution has created goals in quotes in the name of governance, leaving deputies with no option. You either follow quietly or you are ejected. Hello? And that must change. We need accountability in this nation. We need accountability in our county government. My friends sitting here, I can challenge them because I've been in that office myself. No na kũrĩ ũguo, mũnini wa gavana wa Kirinyaga wa Cira wa Gĩthanda akiuga atĩ we na gavana wa igũrũ nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. When I was a speaker for about 2 years, I had a good working relationship with her. And she, in fact, we communicate every day. And she has made it public that she has allowed me a free hand to help her govern in all the departments. So I just felt thank for that. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie kwandĩkanĩra ngirimiti ya thũgũrĩ ya thitima kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia ũrĩa ũrĩkĩtie gwaka ndemu ya Grand Renaissance ĩrĩa ĩraruta hinya wa thitima wa makĩria ma megawatt 6400. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ President William Ruto ũrĩa ũhumbĩte riri ũrugũria wa ndemu ĩyo ĩrĩa ĩrahũthĩra maĩ ma rũĩ rwa Nile. Ruto aranyitĩtwo ũgeni nĩ Prime Minister wa bũrũri ũcio Abiy Ahmed na augĩte bũrũri wa Kenya ũrabatara makĩria ma megawatt 2300, noguo ngirimiti ĩno no ĩteithie Kenya kũnyihia thĩna wa wagi wa thitima. President Ruto augĩte atĩ thengia gũkorwo hinya ũyũ wa thitima nĩ ũgũkorwo ũrĩ na thogora ũrĩ thĩ, nĩ ũgũteithia kũnyihia mathogora ma thitima bũrũri-inĩ. The Grand Ethiopia Renaissance Dam is not only a feat of engineering ambition, it is also a bold affirmation of Africa's capacity to shape its own destiny, marshal its resources, and deliver transformative infrastructure in pursuit of prosperity. One in every five people globally will live in our continent. Meeting that demand sustainably will require doubling current energy investments. After a successful second African Climate Summit organized in Addis Ababa yesterday, this dam comes as a testimony of words translated into action. Mũingĩ wa itũra rĩa Kĩamũmbi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni rĩu ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa barabara ya kuma Junction gũthiĩ Mary Immaculate gwĩkĩrwo rami. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa Ithaka wa Macua augĩte atĩ rami ĩyo nĩ ĩkũhũmũra aikari nginyagia biacara-inĩ ciao, amu makoretwo na thĩna mũnene makĩria nĩ ũndũ wa rũkũngũ kũmathũkĩria indo ciao. Ona ithuĩ twarĩ na ciũria ta icio ta gwitũ, ona ithuĩ tũtietĩkĩtie tondũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo tũtirĩ tuona rami, tũramĩonire rĩu nĩ ũndũ wake na koguo na inyuĩ. Nikifanya kazi Murang'a na tulikuwa Ndĩ mũikari wa Kĩamũmbi na nĩ ngenereire ũguo guoka gwĩkĩrwo rami haha. Nĩ kahinda karaihu tũtũire twĩrĩirwo rami ĩno na tuonaga tarĩ o karũgano, no ũmũthĩ nĩ tuona nĩ ũndũ ũrahinga. Ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi no tũkenerere mũno tondũ haha nĩ ũndũ wa mũikũrũkĩrĩro ũyũ, bara ĩno ĩngĩthondekwo nĩ ĩthũkaga mũno mũno mũno, ĩgakorwo marima maramu yekĩrwo yothe ĩhatagwo ĩgathiĩ oro kũu bara, na nĩ tũkoretwo tũkĩgerera thĩna mũingĩ mũno, ĩ nduthi gũthũka, cũkũ nyororo thaa ciothe mbuci. Na tũracokeria mũhecimiwa Macua wa Ithaka ngatho nĩ ũguo ona wega atũrehere bara. Bara ĩno tũtũrĩte twĩrĩirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, atongoria magoka na matũheaga haha tũrĩ Kĩamũmbi twĩ hakuhĩ nginya na Nairobi rĩ, na nĩ ĩgũtũkuhĩrĩria barabara ya gũthiĩ nginya Kiambu rĩrĩa rĩngĩ kwagĩa akorwo nĩ atumia aciaire handũ ha gũthiaga mathibitarĩ Nairobi rĩngĩ ũgakora marathiĩ private magarĩhio mbeca nyingĩ rĩ, no gũtũrĩkanĩria tũrĩtũrĩkanagĩria haha tũgathiĩ Kiambu tondũ nĩ hagĩa na maũhũthũ ma bara. Nĩ mũĩ Kĩamũmbi history atĩ nĩ gũtirĩ gwekĩrwo rami, no ithuĩ Nĩ tũrokire tondũ niĩ rĩrĩa ndekaga campaign gũkũ andũ a gũkũ manjĩrire atĩ ĩrĩa tũgekĩra rami tũgakorwo tũmateithĩtie mũno tondũ matirĩ mekĩrwo rami na tũkauga rĩu nĩtuokĩte Ngai nĩokĩte gũkũ Kĩamũmbi na na ikeno ngiuga atĩ nĩtũramekĩrĩra kilomita kana 650 meters ikinye ima haha junction haha ikinye harĩa Mary Immaculate. Priscilla Wairimu Njoroge cũcũ wa mĩaka 98 kuma itũra rĩa Ndumberi Kiambu arahoya ũteithio wa gũcokia mũgũnda wake ũrĩa ũroiga atĩ wendetio nĩ mũriũ na ndamenyithĩtio na rĩu nĩahetwo notithi ya gũthamio. Cũcũ ũyũ arekwĩra mũriũ acenjirie maratathi ma bata ma mũgũnda wake na agĩcoka kũwendia mbere ya gwĩthara. Charles Gĩkunga wa Kariũki akoretwo akĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ na ĩno nĩyo riboti yake. Cũcũ Priscilla Wairimu ũrĩa nĩ wa itũra rĩa Ndumberi Kiambu araikara ohete indo ciake atarĩ na gwa gũthamĩra thutha wake kũheo thamanji ya gũthama kũrĩa aretaga gwake gũkĩrĩkana mũgũnda wake nĩ wendetio nĩ mũriũ na ndamenyithio. No rendio itekũmenya na nĩ wakwa ũcio ndaheirwo nĩ mũthuri wakwa na taitũ nĩ yakwa na tondu ni ukiri mwature ona mbikoni-inĩ hande-rĩ ndĩrenda kũmenya ũhoro wa andũ acio magũrĩte mũgũnda ũrĩa metĩkĩrĩtie tondũ matiagĩũkire kũrĩ niĩ. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ĩno maramenyithirio kũhamũrithio kwa nyina rĩrĩa mũgũnda ũyũ wa nuthu ĩka itũra-inĩ rĩa Ndumberi ũrambĩrĩirie kũirigwo nĩ arĩa marerĩkana mendeirio gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Akorwo nĩarĩte mbia ciene-rĩ acokie merane ũrĩa mekwĩrana tondũ ndaigua ruo mũno ti mũndũ tawe ũthiĩte kũgũra mũgũnda nĩ mũndũ wĩ gĩthirikari-inĩ ũĩ mawatho. Rĩu cũcũ Wairimu arahoya gũteithio kĩwatho nĩguo acokerio mũgũnda wake gũkũ akĩũria wathani wa matũra na borithi Kiambu gwethana na mũriũ wake ũrĩa ũrekũĩrwo kũhũthĩra maratathi ma ngungo kũgarũra na gũcoka kwendia mũgũnda ũyũ. Tondũ acioete ũrĩa itabatiĩ tondũ nĩ ta imũremete acokerie mwene indo ciake tondũ we amũtuĩte eta mwana wake amwĩhokere indo ciake. Rĩu ithuĩ tũrenda kũ appeal kũrĩ nginya thirikari na tũ apply nginya kũrĩ andũ a wendi mwega andũ othe arĩa mangĩhota gwĩtĩkĩra gũtũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũtigatunywo nĩ mũndũ ũmwe arenda atũnyarira na nginya akoigaga atĩ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩona nginya ona taitũ tũtingĩona. Ihoru nĩ mamwĩkĩrĩte kũmaka nĩ ũndũ o ndagĩka gũtiranina hĩndĩ gũtokĩte andũ mũtoĩ andũ maroka makoria atĩ mwene gũkweha atũkomborithie ũkona andũ moka mambia kwĩrorera nyũmba na matiramwarĩria ũkona andũ moka makinya ngĩti-inĩ makerorera magacoka. Rĩu cũcũ ena ihoru ena ũhoro wa kũmaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. M-Pesa Foundation nĩ yakĩte irathi cia mũigana wa ciringi mirioni 35 kaunti-inĩ ya Homa Bay. Irathi icio nĩ hamwe na rabu ya gũthomerwo mathomo ma kompyuta, wabici cia arutani, riko nginyagia cioro thukuru-inĩ wa Amolo Agar. Wangari Maria wa Mũigana ena ũhoro makĩria. Mĩto-inĩ yayo ya kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ, kambuni ya M-Pesa Foundation ĩtambũrũkĩirie guoko kwa wega thukuru wa Omor Agar kaunti-inĩ ya Homa Bay. This school was started more than 30 years ago and the infrastructure was very bad. For some of us who went through this school, we can tell you a lot of stories about it. I'm very, very happy, as you can see today, to be coming here to hand over the beautiful refurbishment of Omolo Agar school. Gũkũ M-Pesa Foundation ĩcenjetie ũthiũ wa thukuru ĩno kũhetũkĩra waki wa irathi njerũ, cioro, wabici cia arutani na nginyagia rabu cia mathomo ma kompyuta. It has been a journey and it's part of our agenda to make sure we continue to build these citizens of the future through all the work that we're doing in terms of supporting the infrastructure support for all the schools in all the 47 counties. Arutwo, Aciari ona arutani nĩ makeneire tabarĩra ici, makiuga nĩ ikũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. From here, I know our learners are going to be engaged fully in learning and their performance is going to improve. We are happy for the ICT and the computers that we have received. This one is going to make our learners be digitally empowered. Kwa sababu pale walikuwa wakifanya mtihani unaweza ukakuta hata watoto wanakalia benchi moja, watoto hata watatu. Lakini kwa sasa hivi mtoto atakuwa yuko sawa. O gũkũ kaunti-inĩ ya Homa Bay, M-Pesa Foundation no ĩrongoreirie gwaka irathi cia kĩrĩu thukuru-inĩ cia mũthingi cia Rigongo na Ober ĩkĩhũthĩra mirioni 104. And in particular, when I look at Homa Bay, we have been here a lot and we are doing a lot of work because for us, we actually believe that with every single brick that we lay, we're going to build a very big future for this, not just this county, but also for this country. Kuma hĩndĩ ĩrĩa M-Pesa Foundation yambĩrĩirie tabarĩra ici, ĩhũthĩrĩte makĩria ma mirioni 200 kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ya Homa Bay, na ĩrĩ na mĩbango ya gũtambia tabarĩra ici kaunti-inĩ ciothe 47 bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Makĩria ma bamĩrĩ 8 citigĩtwo citarĩ na ũikaro thutha wa mbura nene na huho matũra-inĩ matatũ ma Abuor, Kombe na Wanyonyi mwena wa Nthiwa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Rĩu aikari a mwena ũcio nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie mone ũikaro mwerũ nĩguo kũgirĩrĩria ciana ciao gũthĩnĩka rĩrĩa cirathiĩ thukuru. Kama saa 11 upepo ilikuja mbaya, iliharibu vitu zangu zote. Hata ng'ombe zangu, ni mbuzi na kondoo, hata kuku zangu imeenda yote. Upepo ilienda naye. Vumbi mbaya sana, hata siwezi ona hata nini. Naomba wasaidizi ulimwengu ule ameona mimi niko na tabu, ni mimi ni mzee, sasa sina hata nguvu ya kujenga hata nyumba. Unisaidie ni kujenga hata nyumba hata ya watoto wangu mahali pa kulala hakuna. Wakati ilikuwa mwendo wa saa 11:30 hivi, mvua ilikuja na upepo mwingi, ikabomoa nyumba, ikaribu miti, ikaua makuku, hata nyumba ya jikoni mahali watoto walikuwa wanalalia, vitu vyao vya kulala iliharibiwa hapo na mvua. Vitabu pia iliharibika, miti naye ilifunjika kwa boma yote. Hakuna kitu ilibaki, kuku yenyewe iliaga kama kuku 15 hivi. Currently we have 8 homes with 1 church, PG, and 1 facility. But a number of these have fallen down. Tũgĩikũrũka gĩcũa-inĩ, ngwatanĩro ya agent a mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo ya meri mwena wa Mombasa nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland nĩguo kũnyihia marĩhi ma gũbokera na gũbokora mĩrigo. Makĩaria marĩ mwena wa Mombatha, agent acio maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũteithia kũnyihia mũhatĩkano wa mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩu na kũhũthia mũrutĩre wa wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo ya ma agent Frederick Kaloo augĩte ũiguithanio ũcio nĩ ũgũteithia onjoria anini arĩa makoragwo na ũnyihu wa mbeca gũkinyanĩria biacara ciao. We are not mere problem reporters of what is happening in the logistics sector, but want to contribute towards the solutions that will be aimed at making our processes be efficient. This journey has culminated in the solution that we are now providing, which provides a business-friendly solution that addresses the concern not only of the freight forwarders and the shippers, but even the shipping lines who are the container owners. Because at the end of the day, if the containers are not moving loud, then business cannot thrive. Nao onjoria a Mbakĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ mendekithĩtie kũgũithio kwa ndereti ĩrĩa ĩrĩ mbunge-inĩ ya kũramata Mbakĩ, makiuga nĩ ndereti ĩtanyĩtwo kũmanyihĩria na njĩra nene biacara ciao. Marĩtie onjoria aya maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhukia wonjoria wa We are alarmed that the bill of such magnitude could have been progressed through the Senate and arrive at this point with adequate public participation. We say so because apart from the news we have read in the media and online platform, the Senate or the sponsor of the bill has not come to us to seek for our views of the bill and to find out whether we support it or not. It should be a loss of the Senate that we operate in the line with the Kenya's Constitution 2010, with the mandate that the public participation must be undertaken before such bills are discussed on the floor of the House. It is not enough that the, perhaps that the Senate or some of the committee held sitting in Nairobi with section of few people to discuss this bill. No, that does not represent the Kenyans who voice the feedback need to be heard as the House of the consider the bill. Mswada huu unapendekeza mabadiliko mengi kuhusu uuzaji wa bidhaa za tumbako na nikotini ambao yatatuadhiri zaidi sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa mfano, unapopendekeza hatua kali dhidi ya uuzaji wa bidhaa hizi na hawkers au kupitia mitandao ya kijamii na mtandaoni, jambo ambalo litawapa uwepo na wa kuuza bidhaa hizi kwa wauzaji wakubwa kama wasambazaji wakuu na wauzaji wa jumla. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ, no nĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia Kenya, ĩndĩ tũtigũtemanĩirie ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa iharo-inĩ, na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa Inoro Mĩaraho. Newstead Hotel nĩ mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ ũrĩa ũrĩ Naivasha. Tũkoragwo barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, kilomita 76 kuma Nairobi. Mũkawa ũyũ wĩna motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ, handũ ha gũcinĩra nyama, rumu cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri, rumu nene cia mĩcemanio, wifi ĩna thibindi nene, gym, kũndũ gwa ciana gwa gũthakĩra, parking na ũgitĩri. Tũhũrĩre thimũ 0709 746 745. Newstead Hotel, the heart of Rift Valley. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100, bei ekahuru shwa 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 830,000. cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, Beine 199,000 cash. Marihine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ketutirihe mohoro na uria kuhana iharo-ini. Timu ya Chapadimba All Stars ni yambikite mathomo na ngucanio cia urata iria ikuoya ihinda ria kiumia kimwe bũrũri-inĩ wa Spain. Athaki aya mambĩrĩirie na meharĩrĩria hamwe na arunao a timu ya Huesca a thĩ wa mĩaka 23 na thutha ũcio gũcera itũra rĩa Casco Histórico de Huesca kwĩyonera ũndũire wa andũ a Spain. All Stars ya airĩtu marathakire na imwana cia thĩ wa mĩaka 13 cia Huesca na ĩrandĩkithia draw ya bao 2-2. Ngucanio ici cikũhũthĩka gũthima ũnyitanĩri wa athaki, gwĩbanga na mĩtaratara yao ũkĩringithania na timu cia rũraya. Tumetrain I think drills karibia 3 na imekuwa poa. Ilikuwa mambo ya transaction na passing, pia finishing tumefanya kidogo. They were competing very, very good, physically good. The things that I think that they need to still improve in, and we're going to work on that, is the finishing part, because they have a lot of actions where they could score, and the score can be better. But it's okay, if part of the process is the first game that they play here in Spain. So tomorrow we're going to have another one, and we hope that it can be always better, better and better. Nyabara wa timu ya bũrũri ya Harambee Stars Benny McCarthy nĩ ahoete kĩama gĩa kũramata gabira bũrũri-inĩ FKF gwĩbanga hamwe na arunao a gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro ũrĩa timu igũkorwo igĩtũngana mbĩtĩka-inĩ cia ũrata na gwĩthima oro ũndũ ũmwe na kwĩgacĩrithia makĩria. McCarthy aikĩtie ihoya rĩrĩ ndukũ nini tu thutha wa kũinĩkĩrĩra kwa ngucanio cia CHAN mwaka wa 2024. Try and just, even if it's just a week-long camp, it's always great to catch up and see the boys, and you know, and then keeping their memory fresh on what it is that we do in the national team, the way we work and how we do it. So that's probably the only way we can do it, and hopefully we can convince the federation to speak with FIFA, maybe give us a little boost there to have a mini tournament where we would like to invite Tanzania, because there's a lot of talk. Bafana Bafana ya South Africa nĩ ĩraremirwo hwaĩ gũkorwo ĩkĩmatha tigiti wa gũkanatũngana ngarangano-inĩ cia World Cup mwaka ũkĩte thutha wa kũnyitwo draw ya bao 1-1 nĩ Nigeria. Ona kũrĩ o ũguo, South Africa nĩyo ĩrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka gĩkundi gĩa C na pointi 17, Nigeria ĩrĩ namba 3 na pointi 6. Now through the middle in Kota. Can he get it square? Own goal! Troost Ekong has put the ball in the back of the net for South Africa. He scored twice against... Excellent ball played, hard and low. Difficult for the defender to defend facing his goal. The defender off well. Dele Bashiru for Nigeria. Burst the pace. Now can he square it? Williams is in trouble. They have the equalizer. Bassey came all the way from defence. And Nigeria are back in this game. Time. The quality of Nigeria comes through. Lovely dink to the far post from Bashiru. Thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 3 hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Mohoro mangĩ ngũhũndũka namo wona ciehanda thaa 10 ĩndĩ megũkorwo marĩ o matemo, ũguo nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ mĩarahũko ya ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Anto. Gĩa na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatano tarĩki 12 wa kenda mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ithĩ thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silver Seed Properties Limited Samuel Bogua ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Dial star 811 star 277 hash to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Kaingĩ andũ arĩa merutaga muoyo nĩ andũ mena kuma mĩaka 15 kinya mĩaka 35 nĩo twĩtaga young people na nĩ mũgũiga it is the leading cause of death. Evan Laji nĩ mũrata waku na ndirĩ na thĩna ona kũrĩ o ũguo we wĩmenyerere. Andũ aya ndĩraigua nĩ harahũranĩrwo andũ arabu kwahũranwo ũkandĩkwo nĩ thirikari nũ harĩa nĩ hairwo ngũkũ. Angĩkorwo nĩ ma nĩ arageragia kũrutwo nguo icio no akorirwo anũrĩte kwa mũndũ nja. Hello. By the way, nice Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ndĩna thikũ ithatũ ngũcaragia nĩgetha twaranĩrie. Rĩu tata rĩ, niĩ nĩ mĩhang'o. Mĩhang'o ĩrĩkũ? Njũĩ ndĩ gũkũ thikũ ithatũ. Ira iyo twarĩ twarie nawe, ira tũrarĩ twarie nawe, na ũmũthĩ ndauga no nginyagia twarie nawe. Na rĩu tata rĩ, agagũra gũkinya handũ haha ĩ, njoke njũke. Aca gũtirĩ gũthiĩ ũgũthiĩ, tondũ rĩu rĩ, niĩ rũgendo rwakwa nĩ rwa gũcoka rũciũ kũrĩa njikaraga. Tũkĩrĩ na mathaa ma kwari tata. Aca tũtirĩ na mathaa, tũraria ũmũthĩ. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ndĩkũrota maita matatũ ũgĩcinwo nĩ tondũ wa waganu wa ũici. Na rĩu ĩ, ndauga atĩrĩrĩ, tũgũcarĩtie iyo, ngagũcaria ira na ngagũcaria ũmũthĩ, ũmũthĩ no nginya twaranĩrie nawe. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũkĩgũrwo na mĩtugo mĩũru? Mĩtugo ĩrĩkũ tata? Ũgĩte na mĩtugo ndotete maita matatũ ũkĩcinwo nĩ tondũ wa ũici. Niĩ? Indo ciene cia kũhutahutia ũrahutahutia ciake. Kĩmakia niĩ? Wĩ mwana wa my sister na ndingĩũka gũkũ kũhenania na nyumĩte gwakwa nĩgetha njũke ngũkanie. Ũgarũrũke na ũhonoke ũtigane na maũndũ macio. Nĩ nĩ kazi ĩtagwo Kĩmakia wa mũrĩmo ũrĩa ta rĩngĩ ũronirie ũrĩa ũrona nĩ niĩ. Ndiraria ũhoro wa cousin yaku, ndĩraria ũhoro wa we mwana wa my sister. No rĩu Kĩmakia ũrakĩaria ũhoro wake rĩ, ũyũ ndehagia nĩ mũhonoki. Tiga gũkayakaya na ũtige gũkana nĩ tondũ nĩ ũgĩte na mĩtugo ĩtarĩ mĩega ya kũhutahutia indo ciene. Irĩkũ? Tondũ wathira mbere na mĩtugo ĩyo nĩ ũgũcinwo na nĩ ũgũkua. Tata no ngora njigĩrĩra niĩ. Niĩ ndirakũigĩrĩra. Niĩ maũndũ mau ndiĩkaga. Roho wa Ngai ndahenanagia. Maũndũ mau ndiĩkaga tata. Wĩna mũtũrĩre mũraihu wa gũtũra. Koguo tigana na ũici, tiga kũhutahutia indo ciene. Rĩu rĩ, hĩ. Ndathi ndagĩkwĩra ndihutĩtie kĩndũ kĩene, ndirĩ ndahutia. Mũhonoki. Niĩ Kĩmakia niĩ ũyũ ũmwe. Ũguo ũranyona. Aca. Niĩ ti niĩ. Mũkuhĩ? Ĩĩ. Nĩaiguĩte? Atĩa ningĩ njoe nĩ itũra rĩrĩ maũndũ maingĩ. We kwĩ mũheahĩ ũkũhĩtũkaga? Nĩguo wĩhũngũ. Ũcio no ũkorwo nĩ ũhetũkĩte. Okay. Atĩrĩrĩ, nĩguĩte kori kwĩ hĩndĩ araharacĩtwo nĩ amutha na tagwo gĩtũ Kĩmakia. Ũcio ona no amakie mũndũ nĩma. Ũguo kori ona nĩagĩrĩire ũguo. Nĩagĩrĩire biũ kwanja. Rĩu rĩ, araharacirwo marendaga kũmũruta nguo na iratũ. Can you imagine? Kĩu nĩ gĩko kĩhana atĩa? Kĩu nĩ gĩko kĩega mũno. Na ngũrie rĩ, ũramenyire kũ nĩ arageragia kũrutwo nguo kona arambiri gũkorwo mũndũ wa mũcene ta niĩ? Aca, ti mũcene, nĩ kwĩyonera. Ũramonire kũ? Ngũmonera ndĩ